akĩũrĩire njĩra-inĩ ndĩgatuĩke nĩ akĩũrĩire njĩra-inĩ kĩũria gĩakwa nĩ ũnjũĩ wega kana nĩ kũngerangeria na mapenzi torĩa mũndũ akoragwo bathiĩ ngathĩti na rũciũ kamĩkorekio ha mandathi na rũciũ kamĩkorekio ha mandathi kenge urenda wendo tariatia agithukio kana iwa mabuti wanja eko kana uria muyoru mboe niguo menye ukinjiga kigerio-ini niguo menye ukinjiga kigerio-ini Mondo mogie kioma dire na indonde mondo mogie kioma maro aine kabongia ngitizanetie oiranginya gatiba ngoro yaku menya gendere wana watho wao wabirao niye kana ne wa Musa wabirao niye kana ne wa Musa ate kurerwa ati Jackie Mahambo the operator etoreo hana watho wao goko ndojoreria Joanshi wake gwana mundu gwetwo 104 ona injiria Macadams nyaga wa Gicobi iyo na John Tesuzi boy na Moro Manchester Jackie Mahambo mwenyewe Jojo na mundu gwetwo Damsel Sweet Poison iyo na Githenya wa Kamunde na kama wa speaker Benawaji Jarodi iko no kamenya wega muno mucine wao tuginotana Inoro FM shesheni hakuhe nawe naga kena muno gatho kuri muikari wa Nairobi Kawagware Rirota Satellite Dagoretti Kona Dagoretti Donyo Dagoretti Kwanyama Odhero Keno na Nairobi yothe 98.9 ugena umwetu Inoro nikuo mucie ona hata kiri undugi na we haria hothe uratuthikiriria ndina ndeto no ne thutha wa ruru rwa Kimani wa Turaku toine iruru na gekena tonyitane moko tokongoire muthenya uyu Ngai atuete vinyare kuru tatikomo tumia ona ciana moigitoyo muthako mwamonire naku tokongoire tugenikire kwa gicae kirogaroge sitiwa kwatokene omothe torege kende tutweko ikiwa ogikoyo okundia curu maendia wako na niego kunie ngemire ciugo na mbugĩrĩrio nĩ ũndũ witũ
city twawekana ũmũthĩ nĩ kĩambĩrĩria maendia gĩa ũtũũro witũ. Gĩkĩ gĩcũhĩ nĩ kĩongoya maica ma ũtũũro witũ, kĩmenyerere tũtikanĩrire mũthĩ ũyũ maica-inĩ maitũ, rekio tũrĩ o rĩngĩ ririkano. Kĩrũgarũge city wakwa tũkene ũmũthĩ, tũrenge kĩande nĩtweka ũhiki wa ũgĩkũyũ. Ũmũndĩ ũcũrũ maendia wakwa na niĩ ngũkundie, ngĩamire ciugo na kugĩrĩrio nĩ ũndũ witũ. Wapokaria nĩkĩre kũgĩcae Kameri wa sentimere. Andũ aya ũrona nĩo megũkĩte gwĩkĩra ũira, tekuma mũthĩ maniĩ nĩ watuĩka wakwa. Gĩkeno kĩingĩ kĩiyũrĩte ngoro-inĩ citũ ithuothe, mwĩhĩtwa wakwa maendia niĩ ndikericũkwo. Kiuga Esaidu ndirĩ ũndũ ndigĩtie ngoro-inĩ. Kĩrũgarũge city wakwa tũkene ũmũthĩ, tũrenge kĩande nĩtweka ũhiki wa ũgĩkũyũ. Ũmũndĩ ũcũrũ maendia wakwa na niĩ ngũkundie, ngĩamire ciugo na mbugĩrĩrio nĩ ũndũ witũ. Nĩ nyuo nĩ ya mwana na nĩ ma nĩ ya mwana, o mũndũ akunde na mana twĩre matagĩthũri. Gũtirĩ Kenya gĩkũyũ-inĩ ĩtarĩ mũrugĩrwo, nayo ndu ĩno nĩ ya thoni nĩ igwo kando. Andũ arĩa athuri gĩkũyũ atitangagwo maĩ. Kĩrũgarũge city wakwa tũkene ũmũthĩ, tũrenge kĩande nĩtweka ũhiki wa ũgĩkũyũ. Ũmũndĩ ũcũrũ maendia wakwa na niĩ ngũkundie, ngĩamire ciugo na mbugĩrĩrio nĩ ũndũ witũ. Nganga Francis Njoroge wa Jaso kuma ũmũthĩ andũ anyu nĩ metanagio na aitũ maĩ-inĩ athoni akwa nyamũkĩrai. Nacio indo citũ kuma rĩu itirĩ na mĩaka ciatua gũciara, maniĩ igaciaraga matha, na tũrie Ngai atũrĩa tũgitĩire gwĩthũ. Kĩrũgarũge city wakwa tũkene ũmũthĩ, tũrenge kĩande nĩtweka ũhiki wa ũgĩkũyũ. Ũmũndĩ ũcũrũ maendia wakwa na niĩ ngũkundie, ngĩamire ciugo na mbugĩrĩrio nĩ ũndũ witũ. Wake Bisoi Gaitheria DJ Amos Jamaa watu wako Wana toinuka Tonyitanĩre tũgĩake mũciĩ ũyũ, tũhoe Ngai njĩra citũ nacio igĩthereme. Tũtua ciana itũ tondũ nao nĩ matũciarire, naguo wendo switi ũtũũre tũnyitithanĩtie. Tũtikanei igoti-inĩ tũgĩtie ndiboci. Kĩrũgarũge city wakwa tũkene ũmũthĩ, tũrenge kĩande nĩtweka ũhiki wa ũgĩkũyũ. Ũmũndĩ ũcũrũ maendia wakwa na niĩ ngũkundie, ngĩamire ciugo na mbugĩrĩrio nĩ ũndũ witũ. Atĩ ona nĩ ngemi tũraiga gũkũ na arĩa angĩ marurugĩrie. Aya na hau ngwĩraga twakinya tũkaiga atĩa Joanci okĩgwa ĩnda kana atĩa Thika Diva Mũthuri ti Njogu wa Smothers ndũnengere andũ nduthi ĩrĩa moto sana no gakĩmera magĩgĩcaria ngunĩko marĩa tũkaiga atĩa ĩnda ena ũngeithĩria Dorcas mũno
ona wapono muhiyo goko ni ageithio sana Macadams Nyaga kaimoji waigire kwanyu turacaithia ri kai gukere gore muru ari guo muthia wohoro Wamara ikuneka kwa mwisho tiguo kuneka kwa mugikoti kuo mwisho wa kuria ngima ugondo one uria tukugwa kutari haro aga kuririkania guthii kure kwa Citizen Duka nigetha ukigura shopping yaku ukagura hari uramenya maundu maku ni marumbuiye wega taruka lunch pack no kanyamu gangi gutinda kuhatiriria na ndungikiria ciringi 300 hahora huthira 299 ukanengererio kindu gigwetwo Chinese rice na ina kaguku na ugacoka ukanengererio na thota nigetha mathata mayo uguo mamiera huko ukeinuka uguo kiuma wira-ini waku ukigerera hari Quickmart supermarket ile ukorwo shagurite ukamenya ni ugurite we uguthii woete pa makamurigo gaku inukite *487*5# niyo namba ria tuhuthiraga kure kwa Citizen Duka your home of discount na ndugake kuriganirwa ati no turathie kure kwa Rembesha Maisha tugicaragia bia citu kaingi korwo imwe no riku ikuona ni nyingi haria happy bill number ni 525241 mbeca iria cibururi ucio kagato no iguaga ni wahurirwo thimu kanengerwo 300 ni wetagirwo 500 ni wetagirwo milioni imwe ona milioni na nuthu taru ciururu ni ndiramenya kwina milioni na nuthu taru rocini no igure mundu agikandwo kimanjikagia ciringi milioni 3 hindi ria mwarimu mucio maimahana mundu gwetwo wa ndaro atiriri niwe ni gukoragwo na appetizer kundu guku weiguithanie na namba eno ya 525241 account number ugwikira kiugo Inoro ucoke wikire ciringi 100 wikire pindi maundu macio mangi moke meigite wega teka guoro riu guo raigwa tukiaria wone kana hindi ukuma na kindu na ndaka-ini no turathie na mbere na gucina guku ari mucii wa utuginota na Inoro FM na tondu wanjigwa ngikwira maundu macio mothe ni ndakwira he handu ndirenda tuthie na ndingi gutigana thutha mundu wa Ngai tondu nyendaga maundu mothe maria mangikorwo magikwagirira nayo gaikarwo moi ndiragikuona kuma riria wathire kuria mataneti gukiugwo ngemi iria 4 cia kairetu iria 5 cia kahe waimirio kiumaga ukigoga kuone wagia kiheo kiega na ni kiheo waheo ni Ngai no kira Ngai aguteithia gutuika mureri mwega na muramati wa kiheo kiria kuhe nikio wathomithirie mwana ucio kimurutio na thari ukimutwara primary ukimutwara secondary riu ni arikitie aikarite oro hau ona kuri uturangite matuko maingi oro guku guoro na tugiikara tondu ni arigithirio ni atia wega na nie ndirenda ngwire ni atia wega tondu kuri andu aria angi maronera wega ri ndirona ni hau handikitwo ati wendo ngikinya kuo no tuike ni wateithika wambui wa githongo watwanjia na iriku ndirenda twambe tuthie thukuru nigetha tugakorwo tugithoma na tuguthoma tu tondu ni ingi mena kothi njiguaga magiteta makiugaga twina madigiri mau mugwetaga twina maundu macio manene mugweta tiga digiri ya mbere ithuĩ twe nginya hakuhĩ gwetwo ma professor no tutire turamenya atiriri irionete yore ni riku na nie ngakuria atiriri thutha guthoma guo hothe ri wacaragia kigitheti muturire mwega na githe haria ungionera mbeca tio bataire gukorwo ukiguthuka na njira nene muno ugatigirira nawe kiriraga ona ni uramenya ni kuri igai iria kubururi ucio no kegaira enda gutwara cukuru imwe handu uguthie uthome na ndwirire Mogene motare Inoro FM haya weka kaende Shukuru ucio ngweta na ritwa wetagwo Silver Hills Training College. Silver Hill Training College aya nio metamburirwo muno makiria gukorwo magithomithia andu aria twetaga caregivers kana aria metagwo nurse assistant nio maiguite acio nere mathia kurumbuia andu acio ni aria urona makiuma na matege guku magathio kaigwa ni mahiro mawira Njiremani ni mathire na kuria Canada na meonera uturo mwega muno mathie gutungata na mabururi kwanja maria mothe maratuika meno nyihu andu akuruta wira agiko kuri andu matongoirie na maria maratuika kwina andu aingi muno akuru na togukura kuri andu angi mangikoni ahatike nginya ni mirimu buri wa Kenya utongoirie andu aya ni marabatara andu akumatungata na kumarora na ni waya tureta caregivers na angikoni ukwenda kunengera mundu caregiver utagaguconora aborore marwa make kana maraiga thomeire Silver Hills Training College tondu ino niyo yoikaine na ikuranire hari uhoro wa gukorwo githomithia andu aya makaima maria hiwega Silver Hills Training College makoretwo makiruta na kothi icio guku thiini wa
bũrũri wa Kenya na nĩ makoretwo makiruta wĩra ũcio na njĩra njega mũno makiria ĩrĩa ĩratũma andũ arĩa mathiĩte na kũu nja makamendio na magatũma arutwo angĩ mũndũ athiĩ na marũa ma kuga thomire Silver Hills Training College agatuĩka nĩ aretĩkĩrĩka na ihenya mũno makiria. Rĩu nĩ andũ mangwĩre atĩrĩrĩ nĩ maroya na mweri-inĩ wa kana na magĩka guo menda kwambĩrĩria na ofa. Nĩ maratambũra andũ nĩ ahinyĩrĩrĩku na njĩra itiganĩte, koguo nĩ marenda makorwo makĩheana ofa magagũrũmbũiya na magũtumberia mũno we mũciari. Hĩndĩ ĩrĩa ũreciria kũhe mwana waku kothi ta ĩno rĩ, waiga atĩa mwana ũyũ nĩ atwarwo kũndũ egũthoma kothi ararutwo nĩ andũ qualified, andũ mangĩtwo lecturers na metĩke na aya maimĩte thĩinĩ wa ma university na aya maratungata thĩinĩ wa mathibitarĩ manene. Koguo mũndũ ũcio nĩ aramenya wega mũno ndakũhe gĩthomo tokia mabuku na gĩa thiorĩ, ndakũhe gĩthomo mwana waku gũteithĩka nakĩo ona akĩruta wĩra. Na nĩkĩo mũndũ aimaga kũu akaima na kothi moko, kothi ĩngĩrutithio wĩra, kothi ĩngĩtuĩka mbia. Koguo ndakwĩra nĩ ũgũthiĩ USA rĩ, mũrango ũcio wĩna marũa ma gũthiĩ kuo tondũ nĩ ũramenyeka na ũtungata wa Silver Hills Training College. Nĩ wĩtĩkĩrĩkĩte kũrĩa USA, nĩ wĩtĩkĩrĩkĩte kũrĩa UK, Canada, Australia, Germany, yona mabũrũri maingĩ mũno makĩria. Na ndũkariganĩrwo atĩ gũkũ mũciĩ bũrũri-inĩ wa Kenya mawĩra ma kũrora na gũtungata nĩ maingĩ mũno. Nĩ andũ aingĩ mũno matehota kũgayania mathaa igũrũ rĩgiĩ wĩra na igũrũ rĩgiĩ mũciari wĩna hau ũrabatara gũtungatwo. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩna spouse wake nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia nĩ agereire maũndũ-inĩ maritũ nĩ arabatara gũtungatwo. Angĩkorwo gwĩ kũndũ kwanagĩa mawĩra ma andũ a gũtungata nĩ kĩhinda-inĩ ta gĩkĩ ũguo. Koguo wĩna kothi ta ĩno wĩna kĩrĩa gĩothe ũracaria, igunyũ waigĩte nĩ ũgatharia kwanyu, this is your opportunity tondũ nĩ ũkuona wĩra wone mbia na wambĩrĩrie kũruta mawĩra macio. Na by the time marakũrekererio thiĩ kũrĩa thoko nĩ makũhe attachment ya mĩeri 2 gũkũ Nairobi, gũkũ Kiambu, ona thĩinĩ wa counties iria ingĩ ũkaruta wĩra thibitarĩ-inĩ iria njega. Koguo ũngĩkananengerwo mũndũ wĩna maũndũ matiganĩte rĩ, nĩ ũramenya ũyũ atungatagwo ũũ, nĩ ũramenya gũthambia nĩ ũũ. Nĩ ndakwĩra ũrĩa makona rambu thaka cia kũrutĩra andũ ao nĩgetha ndũkanathiĩ kũneo kĩndũ ugage gĩkĩ ndonete thio ũrĩa atĩ ũrathiĩ kũrora ibuku-inĩ. Haha ona AI ndĩngĩgũteithia mũndũ wa Ngai. Haha nĩ ũrute wĩra na ũthiĩ rambu wonio gwĩka ũguo na ciĩko nĩgetha ũkahota kũruta kawĩra kau na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ĩwe ũngwĩte nĩ ũrenda kĩa giving rĩ, ũraiga ũguo wĩ kaunti ĩrĩkũ nĩgetha ndũkae kuga nĩ wahingĩrĩrio. Mbere ya njugĩte nĩ wahingĩrĩrio rĩ, tareke nyambe ngwĩre gũkũ nĩ kũheanagwo accommodation na kĩndũ gĩgwĩtwo irio. Na igua ngĩkwĩra kwĩna offer ũkamenya kwĩna free accommodation and food thĩinĩ wa hostel ciao ciĩ gũkũ Nairobi. Koguo thaa ici ndĩrenda wĩke ũguo guthũkĩra kabuku ũngĩkũheaga ndeto ici, wandĩke namba ĩno no mĩhũre o rĩu nĩgetha andũ aya makũigĩre kanya makĩoyana nĩ ũndũ wa mweri wena rĩ ũkorwo ũrĩ mũhari-inĩ wa mbere. Na nĩ wega ũmenye atĩrĩrĩ ũgĩkaima kũu gakorwo hĩte kũigana ndatĩtĩrithia handũ hau nĩkĩ tondũ ona ndingĩkũhe mothe ndagĩka-inĩ ĩno nine. Tareke ngwĩre kangĩ kamwe. Itanagĩkorwo ndakwĩra atĩ yes nĩ ũkwamba ũheo kĩndũ gĩgwĩtwo attachment na nĩ ũgũcoka ũgĩe na kanya ga kũnyitana na andũ megwĩtwo Red Cross gũkũ gũthiĩ ũthomithio first aid ume na certificate ĩratambũrwo tondũ Red Cross nĩ yũĩkaine guothe na nĩwona nĩo maguthũkagĩrwo kũndũ guothe. Training no ĩrĩ ĩmwe atĩ ũngĩtungatwo nĩ mũndũ wĩna ta certificate ya Red Cross gũkũ Kenya, America na kũrĩa kũngĩ, andũ acio mekaga ũndũ ũmwe tondũ mathomete gĩthomo kĩmwe na nĩkĩo gĩkĩ ũranyitithanio nakĩo nĩ cukuru ũyũ tũreta Silver Hills Training College. Wambo indo twĩrange makoragwo nako nĩ ndakwĩra ũhoro wa marĩhi ma ũrĩa makoragwo makĩrĩ affordable. Ndwĩke ũguo nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩtuĩka ũmwe arĩa mekũgunĩka rĩ. Oro rĩu tũraranĩria tamba ũhũre namba ici ngũkũhe nĩgetha ũbuke space yaku na space ya mwana waku, na we ũraiga atĩ nĩ ũrĩhingagĩrĩrio tondũ nduonekaga ũkoragwo wĩ busy na nĩ wenda gũthoma kothi ĩno. By the way nĩ maheanaga kothi cia online, koguo kĩndũ kĩrĩa ũrĩbataraga gwĩka nĩrĩa warĩkia gũthomera thiorĩ online nĩ mũrĩbanganaga ũkamenya nĩ mũthenya ũrĩkũ rĩgĩthiaga gwĩka practicals, maũndũ mothe maikare me sawa sawa, hatirĩ mũndũ ũrahingĩrĩrio. Makĩoya na rita rĩrĩ rĩa mweri wa kanarĩ teka ũguo na ndũkagĩo nĩ maũndũ maya mangĩ waigua gĩkwĩra hena accommodation ũkamenya to gũkoma tu atĩ na kũrĩa tu nĩ kũrĩa mũrutwo ũcio arakoma ũgakorwo kwĩna indo iria ciothe irabatarania nĩgetha mwana ũcio agathomaga ihinda rĩa gũthoma. Kwĩna nginya wifi, kwĩna chai, kwĩna snacks na indo icio ciothe ndũrĩ hĩndĩ rĩkorwo kĩrĩhio. Koguo gũtirabatarania kũmenya atĩ mwana waku we ũraigua hatĩrĩkĩte kĩmũhuko nginya ha kana egũka ahote gũkũpu na arĩa angĩ kana egũka ingĩranie maũndũ-inĩ matarĩ njĩra nĩgetha ahote gũikara ta arĩa angĩ. Gũkũ maũndũ nĩ marore, ndĩrenda mbuke ndagĩka-inĩ ĩno. Namba ĩno mĩoyo no hũrĩre Elizabeth oro rĩu nĩ 0722 78 69 69. Ndaria na ihenya kĩbũgũ 722 7 8 6 9
ithathatũ kenda 0722 786969 ucietagwo Elizabeth na toto tikunogia Elizabeth ye wika ari na ndanogaga ari ni akenaga akiaria na nduri Sara ari o hau mateithanie 0720 992211 0720 992211 tiga kumaka ukiuragio guthomera campus iri kumena campus nyingi muno makiria koguo we meru ndukaigwe guoya wena nyuki ndugetigire no ukuhiririe muno no hote guthoma urio guku Nairobi tio time yaku makura mwena wa Nyahururu nginya na kura mwena wa Rumuruti ukiothomere guku maundu maku maroretwo wega no hote guikara campus iri igukihota gukorwo igitwana mabataro maku kana kuringana urio gukihiwa gukorwo kibuke ni uranjigwe kura mwena wa Mombatha ona kura mwena wa Eldoret ni uraigwa horo uyu we wiki abu andu mekuma kwa magutigiro hau na ndiwe kwina campus haria Thindegua haria Legacy House o hau factory ya Total ni urakiona wewe kura mwena wa Utawala utindaga ugiuka gutuma thavari cia guthie kunene na kothi no herwo haria Utawala campus ya Silver Hill Training College makoragwo nyumba itagwo Kimson Plaza o hau kurigagiria na bengi ya Equity kuria mwena wa Wangige me kundu gwitagwo Walokana Center na kundu kuu na kuone marahota guko magitungatira andu Nairobi theinie makoragwo handu hetagwo Stanback House Moi Avenue kurigania na kundu gugwitwo Archives niwe mucerere andu acio mekuo ginya muthenya tawo muthe wa Juma Mothi makienda kwaja gutangikira ucio urenda kuhiuka na ihenya ahituke na ofa eno ya Easter iramurihira ginya maundu megi accommodation irakubanga uri ungihota gukorwo kiriha ginya na installments irakubanga ginya uri ungihota gukorwo kiriha kuringana uria mukuiguanira to installments ne ginya nagia hau ethie wirwo atiriri ni tondu ni wakinya tene ri reke tukwehererie gicunje keiganona niwe mucerere hura namba icio ndakuhe riu ni ihinda riaku ria gukinyaniria kiroto na kioneki ya gutuika kia giving nurse ni njui horo cio ni urawona na ni ihinda riaku ria kumenya uria gutamburuka werekeire America kana UK kana Canada kana Australia kana Germany to uria urona andu aria angi magiko karigagwo mundu agithi kuria ri akoragwo ekite atia ni rimwe tene muno he kundu ndageraga ngori atiriri mundu agiikara kundu ta guku ri akoragwo hete ngaiki nona ke ngai athakire atuika muri amuru mundu wakwa kundu kuu no ndaguikarire henda guikinya ria mbere hura thimo icio ndakuhe California nego gotigo na gotuika tiwendi wakwa ona ngekoro na ruwa togetigana ndire na wiki gitumine inya wa thina gwathirira uria kuma goko kia ndutu kinya kia mbogo we maito wa irimo monjiari gwathirira uria kuma goko kia ndutu kinya kia mbogo we maito wa irimo monjiari nota thina nayo kiandutu yana sondo muna thutha kondo gotare mutumia geto ambori wendo wa ngoma nigo muinge gukira mbesa kavangutige mokaine mama ito wa irimo ngekeananga ona mundu wa kuria kiuria kavangutige mokaine mama ito wa irimo ngekeananga ona mundu wa kuria kiuria Kiambogo konya masaria matakumayela wa maina ndereva nene angalisia kito kiambogo akulia wiu umwelewe kendo wa sami oria oinaga nakolie ndonyo yenda gioke akulia wiu umwelewe kendo wa sami oria oinaga oria mwana wa wairimo ongevyo kore matakumwana levi okoria visio kutoka ngethe wa Kimalwa na leto ringi etago ithe wa Kameruni na uiro wake otawa novisi ya Sundani ndari wonjoki igora iguana ta ogo no ende uiro wakira tondi uthaka wake ndari wonjoki igora iguana ta ogo no ende uiro wakira tondi uthaka wake
atumia gwitu kwa atumia nio makomaga muromo arume maragia maheo rutha ni atumia kimenya menye na kirigwa turia rigitwo ndi na kibandi ngitura rimbe injini kimenya menye na kirigwa turia rigitwo ndi na kibandi ngitura rimbe injini yokwero mainge yaria mairwo kibarua ni mucukani ya gutharagia kuria gwake no ngwendo menye gutire muthini uthinaga ni kiangithina na turite kirio muthini kuri mutungu uragioria kinja inja ni kuri utari yaganyama na tigo ciaga kuri mutungu uragioria kinja inja ni kuri utari yaganyama na tigo ciaga kwa nyumu ndukana theke ndo wakora gugitheko na ndui wega kana ni urathekererwo na wakinya maito wairimo kamwira kuekirira kia muturire wakahuo na wakinya maito wairimo kamwira kuekirira kia muturire wakahuo oya ngai nikwegana nikurathime kuoya kamothiage gathoreki tondo ndikenda uigwa gwakwa kwigwataniro kana githomo gatuko no ngune kuguru kanitha gwitu ciuranago kinya ngundi andu makiurania atumie nena mihothi kanitha gwitu ciuranago kinya ngundi andu makiurania atumie nena mihothi gitu tikoleke maito wairimo mwere andathime thina njoke rugendo rwega ndege athuka itokana na kou kungi no tire yoya wendi wa Ngai urokiringa menyagirira ona cio ndwite mami witu ni riri wakwa riria riothe tutari nawe menyagirira ona cio ndwite mami witu ni riri wakwa riria riothe tutari nawe maito wairimo mwere andathime thina njoke rugendo rwega ndege athuka itukana na kou kungi no tire yoya wendi wa Ngai urokiringa menyagirira ona cio ndwite mami witu ni riri wakwa riria riothe tutari nawe menyagirira ona cio ndwite mami witu ni riri wakwa riria riothe tutari nawe ate na ngaitharia maito wa Jimmy ari okuria mwena wa Nyambari na ngamenya kaire tukahoreire hau ni njuri mwani ugathaga Ngai ni kuona ngano kahorere gaka ngeithike muno mundu gwitwo Grace Gabriels kana ni atia mundu gwitwo muthereke tukenie Babake Boys rwimbo ni rwa ndagika 7 na no ciugo ithatu imukenagia Igorenge ngoririkanie ndarie ire kosito Igorenge ngoririkanie ndarie ire kosito Nekorera nienderarera Gavia itweka ria ngorondari Ona taita kono ngitawe ndarie ine kioro Kona taita kono ngitawe ndarie ine kioro na niguruta wira wa ngoro yakwa rwimbo ruru rugithira rigie Babake Boys njugi uria ndekire muthenya wa mbere anjetia rwimbo ruu tondu na ndarwetirie na taito ya ruo na rwitagwo Ciku ona ndagwetire muini na ndagwa Dr. Bishuki njuge kana ndige
Inda Githomoni wakĩrĩkirie ndariĩ ndokĩona wĩra nĩ kũrĩra niĩ ndĩrarĩra ngagĩa ituĩka rĩa ngoro ndari ona taita kono ngĩtawe ndariĩ ngĩndeti ũhoro ona taita kono ngĩtawe ndariĩ ngĩndeti ũhoro ndakuona ndonagata ndona mũraika gĩtũmi nyonete tawe ĩrĩ kuona ũrĩa mwendete ũru ndonagata ndona mũraika gĩtũmi nĩniĩ mũrachocha inyuĩ ati sema ikutoke kũrĩra niĩ ndĩrarĩra akaimwe kũrĩma kũmũĩ ituĩka rĩa ngoro ndari mũgũtigwo na kĩmwe tu na taita kono ngĩtawe ndariĩ ngĩndeti ũhoro Inda ona taita kono ngĩtawe ndariĩ ati ũraigate kaikai wa kĩrigiti na ngeithĩrio kano kĩng'ori ekwendaga kũigua nyina wa mami mũthuri ũrĩa ũkabi rĩu haikinyi no ĩhanĩke Siku ndakuonaga ngaita maithori ndarora mũthaka waku ndakuonaga ngaita maithori ndarora mũthaka waku nĩ kũrĩra niĩ ndĩrarĩra ngagĩa ituĩka rĩa ngoro ndari ona taita kono ngĩtawe ndariĩ ngĩndeti ũhoro ona taita kono ngĩtawe ndariĩ ngĩndeti ũhoro Siku wathekagia ngethithimũkwo mĩcubi na ndirĩ thithi wathekagia ngethithimũkwo mĩcubi na ndirĩ thithi nĩ kũrĩra niĩ ndĩrarĩra ngagĩa ituĩka rĩa ngoro ndari ona taita kono ngĩtawe ndariĩ ngĩndeti ũhoro ona taita kono ngĩtawe ndariĩ ngĩndeti ũhoro Siku tũmagego twaku twa iria ndariĩ na thitwaneki tũmagego twaku twa iria ndariĩ na thitwaneki nĩ kũrĩra niĩ ndĩrarĩra ngagĩa ituĩka rĩa ngoro ndari ona taita kono ngĩtawe ndariĩ ngĩndeti ũhoro ndĩrerwo rũngĩthirĩra hau hatirĩ mbara taita kono ngĩtawe ndariĩ ngĩndeti ũhoro ona akĩrĩ thaa cia ng'ang'a cia gũthoma mohoro Mũgĩ nĩ mũtare Inooro FM haya weka kaende Inooro mĩaraho Tathikĩrĩriai kambuni ya
Thaa inyanya cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mbeũ njĩthĩ arĩa maranyita itemi mũbango-inĩ wa ũhandi wa mĩtĩ mwena wa Rwai gũkũ Nairobi nĩ matũgĩrĩtie mũbango wa thirikari wa Climate Works. Moigĩte mũbango ũcio nĩ kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie na oho kũhingia itanya rĩa thirikari arĩa ũhandi wa mĩtĩ bilioni 15 rungu rwa mĩaka 10 yũkĩte. Ihinda-inĩ rĩu nĩ mathingatĩte mũingĩ mwena ũcio wa Rwai kũramata mĩtĩ ĩrĩa mahandĩte na njĩra ya kũgiria mahiũ kũmĩthũkangia. Sasa tunasherehekea sababu kunanyesha, lakini mvua ikiisha pia kuna hizo changamoto za kiangazi. So tunapili kwa serikali waweze kusaidia na vitu kama tanks na kutokonektia maji. Tungeomba serikali watusaidie sana in terms na security, ndio hizo miti zetu ziweze kukua. Sababu ile challenge tunapata ni ya vita. Watu wenye ng'ombe wamekuwa very aggressive. Ukimwambia silishe kwa miti wanaleta vita. Naitwa Jill Caroline Maina. Tungeomba watu wa Rwai hapa around watusaidie pia, tusaidiane pamoja ili kuweza kuangalia miti, kuilinda. Environment ni mzuri, ikiwe mzuri kwa kila mtu. Yani ningeadvise watu wa Rwai tupande miti kwa wingi kwa sababu ina manufaa yake pia kwa binadamu na surroundings. We are glad to be here in Sewer Plant Rwai, which is the biggest in East and Central Africa, to maintain the sewage and anything that is filthy coming from the Nairobi city. So we are here today to work together collectively to restore Mother Nature and to answer also the clarion call from the office of the executive office of our Excellency President of Kenya on the 15 billion trees by 2032. Thibitarĩ mũnene wa Moi kũrĩa Eldoret nĩ ũkanĩte ciĩko cia kũhahithio na gũthutũkanio kwa aruti wĩra arĩa matungataga thibitarĩ-inĩ ũcio nĩ anene ao. Abithaa mũnene wa thibitarĩ ũcio ndagĩtarĩ Philip Kirwa oigĩte thibitarĩ ũcio nĩ ũrĩ ikĩro njega cia gũtambũra aruti wĩra na oho gũtũgĩria ihoto ciao. Orĩtie mũruti wa wĩra oro wothe ũngĩkorwo na riboti ciĩgiĩ kũhahithio kana gũthutũkanio na mĩthingi ya ũkabira kũhũra riboti ofici-inĩ yake. In terms of the issue of harassment and intimidation, I would like to again inform members of the public that MTRH is a harassment/intimidation-free zone. We do not encourage this at all, and it's always condemned by every word. There cannot be a claim of general harassment. Any harassment incident should be reported with adequate details for it to be actionable. Tũtirĩhĩre kũrĩa Embu kũrĩa mũingĩ itũũra-inĩ rĩa Kamarandi mbere ya rũgongo nĩ ũcakaĩte wagi wa ndaraca njega barabara-inĩ iria ituĩkanĩire itũũra-inĩ rĩu. Moigĩte mũnene wa Gagu rĩrĩ mbura nene yambĩtie kuura, makiuga ciana ciao irĩ ũgwati-inĩ mũnene ikĩringa ndaraca igĩthiĩ mathukuru-inĩ, na rĩu morĩtie thirikari ya gĩcigo kĩu kũmathondekera ndaraca njega nĩguo kũmathengia ũgwati-inĩ wa gũthererio nĩ maĩ. Toria Wilson Mugo aratarĩria. Kari matũũra mako Gari, Mbasi, Muthandara na matũũra mengi marĩa marigicĩrĩtie thĩinĩ wa wandi ya Evurori nĩ marakaĩra ũtongoria wao wa Nevinya makorwo makĩrũmbũiya na gwĩkĩrĩrwo ndaraca mĩvurori ya mwena ũcio. Kũringana na ekaria aya na arĩa marĩtie na metha yetu ya movoro, marauga mĩvuro mĩingĩ ya mwena ũyũ ndĩkĩrĩtwo ndaraca na gũkũ makiuga kũrĩ na ũgwati mũnene. Mabarabara marĩa marigicĩirie thĩinĩ wa location yetu ya Kamarandi, drift nĩ irendeka nyingĩ mũno nĩ tondũ naguo nĩ gũndũ kwa mĩvuro. Wena mũvuro ta wa Gacogu ũgwenda drift, we mũvuro wĩtagwa Mwani ya Mbiti naguo nĩ gwenda drift. Twekũrũganga kũrĩa mwena wa Mbasi nĩ vakwendeka drift. Tumĩte Muthandara navo nĩ vakwenda drift. Ndi pia tũna thĩna wa njĩra ũraja gwĩthera mũndũ arathi kilomita 15 na kwĩna vandũ agĩkĩrĩra agatũmĩra kilomita 5 mundu agũtuĩka njĩra imwe ĩtena drift. Karia ya makiorota ũrĩa gũtura kwa ndaraca ino ũkoragwo ũkĩvutia mĩtũrĩre ya andũ wengi kwambĩrĩria maũndũ ma gĩthomo, thoko na mĩtũrĩre yao ya mũthenya kwa mũthenya. Endera ciana irathi cukuru ũja gwetha kairũgamaga nginya rĩrĩa mbura ĩkarĩkia kuura na arĩa mũvuro ũkarĩkia kuura niguo mabote kuthi cukuru. Waja gwetha arimũ wanajiana meombete vandu vamwe niguo mategatwarwo nĩ mũvuro niguo metere manje mabethũke mabote kuthi cukuru. Ĩna mũno na ciana iria iringagĩra vau nginya cia secondary nginya cia primary ona kũraura ciana icio no irũgamĩrĩre ci rũgongo rũrĩa na iria ci rũgongo rũrũ mwana akĩũrĩrwo nĩ cukuru na tũtigĩtĩkĩra ciana ciĩgie ngwathĩ-inĩ mwana athiĩ na manje nĩ ũndũ wa gĩthomo na wona kwaura ona nginya agendia thoko-rĩ mũthenya ũcio matirĩnjaga thoko anaongia mabuti-inĩ no matigũra mboga. Rĩu kĩrĩro kĩao nĩ atĩ mĩvuro ĩno ĩkorwo ĩgĩkĩrwo
gwa ndarasa na nigetha matige gukorwa magikara na guoya mavindari mambura nune turauri Cecily Mbarire agitikira auke athiuruke thiini wa location ino etu ubonjera ino cyedu kiri ukona gwikirwa drift cyane igagota gukora iginya cukuru mabinda marama kwendekana ona pia ari magakora maginya mabinda marama kwendekana takwa Wilson Mugo Tha inyanya iraitukia ndagika mugwanja ni nguhundukana matemo mangĩ wona ciahanda thaa kenda njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Tathikĩrĩriai, kambuni ya gũthondeka ndawa ya magego ya Colgate rĩu marongoreirie gũtigĩrĩra atĩ magego maitũ nĩ maikara me matheru na mena hinya mũingĩ. Nĩguo me thabarĩ-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marehe mogarũrũku. Ũyũ nĩ ũhoro mũnene. Colgate Herbal ĩthondeketwo na ndawa cia kĩmerera itukanĩtio na Colgate Science nĩ ũndũ wa magego mena hinya na megũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ magĩa na smile ya gũtũra. Eni geria new Colgate Herbal ũmũthĩ. Ĩyo ndũmĩrĩri umaitũ. Bench 300SC ino ni fungicide ya mwanyere na double molecules ya kugirĩrĩria mĩrimũ ta mbaa harĩ kahũa na mĩmera ĩngĩ, coffee leaf rust, coffee berry disease na late blight harĩ kahũa. Nĩ ũndũ wa mũtukanio ũrĩa ĩkĩrĩtwo wa ndawa nĩ rigagĩrĩria, ĩkahonia na ĩkeheria kaimana mĩrimũ yothe ya fungo. Tukania mililita 20 harĩ lita 20 cia maĩ, ucoke uhuhĩrĩrie rĩngĩ thutha wa thikũ 21 nginyagia thikũ 28. Ongerera Sky Seal Gold mililita 2 nginyagia mililita 3, ucoke utukanie na lita 20 cia maĩ. Ĩno nĩ sticker, spreader na weta ĩrĩa ĩteithagĩrĩria Bench 300SC gũtamba mĩmera-inĩ yaku. Hũrĩra mũtaaramu Samson Kariuki kũgerera 0725 504039 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. Mapilot mathiĩte na mbere na kwĩhotanĩra mbeca njega o sekodi thĩinĩ wa aviatorshabiki.com. Kwa majina naitwa Elijah Odhiambo, mimi ni mkazi wa Migori. Nimeweza kushinda 50,000 na nikaongezewa 1500 kwa sababu mimi ndio nilikuwa the highest multiplier. Sasa kwa jumla ikawa 550,000. Hii pesa ingine nitaenda nifanyie biashara, ingine nitaenda nifanye naye kazi ya kulima kwa sababu huwa tunalima huko nyumbani. Niambia Wakenya waendelee kucheza vieta au pia wanaweza kuwa mshindi kama mimi. Riura thaka na mbeca ciothe wacikira thĩinĩ wa Shabiki Casino. Thaka Shabiki Aviator wa shabiki.com na wihotanĩre mamilioni ma mbeca o sekodi. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 428. Ero Juthufu. Matiru wa Moiro. Kwero atia? Ndiana Kaoru. Nani ndiana Kaoru? Wetagwo Joseph. Ndetagwo Joseph Ndwatwa Irungu. Wĩ rũgongo rũrĩkũ? Niĩ ndĩ mwena wa Huruma. Huruma gũkũ Nairobi? Gũkũ Nairobi. Wĩkaga atia Huruma? Niĩ ndĩ mũtwarithia wa nduthi kũrĩa mwena wa Isiri. Nĩ hega. Rĩu Juthufu rĩ, niĩ ndakũrokera na ndona ruma mĩtambo-inĩ ya Inoro. Niĩ ndĩ mũrũmĩrĩri wa Inoro na ndĩ wa kanitha yaku. Karibu sana. Rĩu rĩ, na ndona nĩ ũthire kũrĩa kware mbeca. Nderwo Juthufu ũyũ na namba yake arĩkĩtie na itebaĩrĩ. Ndĩmũhũrĩre thimũ ndĩmwĩre nĩwe wahotana 1.5 million Kenya shillings. Reke njuge nĩ ngatho ĩ. Amen. Tondũ ona mwaka wa 2022 rĩ. Nĩguo. Ndahotanĩte magana matatũ. Haya, congratulations. Nĩ na njuge kũu ndikauma. Karibu sana. Congratulations bwana Joseph. Thank you muno. Na nĩtũkwaria tũkwĩrĩra kuona 1.5 million. Thank you very much. Karibu sana. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallets. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Hihi nĩ ũĩ atĩ marori maigweta ma UD marĩa ũretaga nyati na ndovu rĩu nĩ maranyitithanio na kwendio nĩ kambuni ya wendia wa ngari ya Isuzu East Africa. Ĩni
marori ma UD merugurwa kambuni yehoketwo ya Isuzu East Africa. Marori maya magikiro kia iguru na moikaine ni uhoti wamo na hinya wamo wa guikara ihinda iraya na ningi mathondeketwo kurigana na barabara cia East Africa. Theremia biashara yaku no mitore gikiro kingi ukihuthira marori ma UD. Ni undu wohoro makiria hora 0800-724-724 kana ucerere kambuni ya wendia wa ngari ya Isuzu East Africa iria gukuhiriria umuthi na wambatiria biashara yaku. UD Trucks, tegemeo thabiti kwa kila mwana biashara. Muremi Eurochem na Weedless ino ni dawa ya gucinaria riothe hatari gucagura. Huthira Weedless kunina maria mothe mbere ya kuhanda. Weedless iri magira kahua, maembe ona mi avocado. Makeria mena cappuccino amino. Ino ni organic foliar feed. Ina amino acids, vitamins na minerals ya kwarahura mimera na gucanjamura mimera yothe. Cappuccino amino ina fataraitha ya guthondeka mimera yothe na ni yongagirira maciaro. Oho mena blight gun. Ino ni dawa ya kugitira na kuhonia mirimu yothe ta blight kana ba kuri nyanya, waru na miji. Blight gun tukanetio na dawa igiri nicio Mancozeb na Cymoxanil. Makeria mena Onio Clean. Ino ni dawa ya kurimira itunguru ciothe iri imerete. Onio Clean ni cinagaria riothe itunguru-ini. Dawa ici cionekanaga Agrovet ni yo hakuhi nawe. Hurira Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. Launch JetX, fly the skies na uenjoy instant wins on Shabiki.com. Sahi ni kuenjoy wins 2 in seconds. Hakuna mambo ya kungoja. Kila kitu ni instant. Ingia Shabiki.com, cheza JetX, cash out in good time na uomoke teke na JetX. What's even better ni kuna 5% refund on all stakes the wiki kila Wednesdays. So cheza bila woga. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. We mwega nie jetagwo muswe kuma kwa Inoro. Benson Kamau Muiruri wiku Narok kwa itura ririko ni handu hetagwo Sokomoko. ureka atia Narok otha ici mwako no twambire kurugamio umuthi thire wira na wanjukiria toro mundurume ari toro tha inya kwenda kwanjiria kuhura nguo ni uri wageria ringi ngeretie na my sister akijira atiriri hindi ndatwaraga mwana form 1 akimwanguheretia nguriraga magwĩcia gene na mbeca gũcoma last year akijira we ndukamake ukare mbeca nyingĩ. Riu Benson tamaka ni waria mbeca nyingĩ riu we ni wahotana ciringi milioni 3 wega kwĩ Ngai kirori wega muno kwĩ Ngai cokia Ngai witũ ni Murang'a itura ririko mundu witagwo Gacoco ikuma njeitha wa Kristo Gacoco ndi hau ri hari njira ino ya nyoka tu ni hari haku kwa ministry hejira kuingira nayo hau ndi handu heta booster-ini ri witũ na hau ngurumo nako riu gikunje kibari ume oro Naroko riu tugicamanie kuo muthenya wa Jumatatu. Yatiriri ni wiguite uri ungiiga mai maku wega me matheru na wona watu wa kunywa ukaigua ni kindu kiega. Ni umenyete thiri ya uri ungihota gukorwo kiiga mai maku wega me matheru na me mai undu unginyua. Riu tathikiriria Power Tanks ni makurehire matangi maria maraguteithia wewe murimi kana wewe na family. Matangi maya mathondeketwo na teknolojia ya kiriu ya kuiga mai me matheru wega oro ndumwe na muhehere mwega. Kumenya cia Power Tanks nyitanira na ithu oro chini tukiagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa utongoria wa His Excellency Dr. Kimani Wamatangi ni maramenyithia kuri aria mambiririe tabarĩra cia waki matetikĩrĩtio kũringana na gĩcunjĩ kĩa 57 kĩa watho wĩgiĩ ũhũthĩri wa mĩgũnda ĩno mĩbango-inĩ ya Act No. 13 ya mwaka wa 2019 no matume marũa kũrĩ ofici cia sub county. Thirikari ya Kiambu nĩrenda gũtigĩrĩra ona ahũri a biacara nĩ magunĩka na marĩhi marĩa magũithĩtio. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩagaria mitambo-ini ya Inoro FM. We kiburo guko andu matiagia kamuno tarora nyumba tere iri haria iri hau rufu ina rangi uria iri akiri njero biu. Acha nyumba iyo ti njero, iyo ni rufu ya Covermax. Covermax ni makiria ma mabati na rangi wayo uturaga ihinda iraya wagita ni wagita. Tajira atiriri nyumba iyo njero ni yao ni athakara muno ni yako yo atia we ndacagurire Covermax na ndiajonorire wina family ni wega gukorwo na rufu uramenya ni gutura ihinda iraya. Mabati ma Covermax mathondeketwo na teknolojia ya kiriu. Covermax ni mabati ma gikiro kia iguru kuma Mabati Rolling Mills.
itathikiriria haha ni uwe ni kuri utiganu wa kwiga muthitho na kugea na investment. Utiganu ni zidi. Ino ni Money Market Fund rungu rwa M-Pesa iria ni njira njega makiria gukuria mbeca ciaku o muthenya. Igithia kuma ciringi 100 o muthenya kuma M-Pesa-ini yaku na wigire na maciaro maku ma o muthenya no urute mbeca ciaku ihinda riria riothe ungienda utekũrengwo onaki. Thie na mbere na kuigithia, uthie na mbere na kwigwatira maciaro na gukuria gikiro kia mbeca ciaku na M-Pesa. Cagura Zidi Money Market Fund kugerera M-Pesa kana uhure *344#. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Maciaro ni thutha wa kurengwo igoti. Maciaro man hau kabere to nginya maringane na mathiko ciguka. Zidi Money Market Fund iramatagwo ni Capital Market Authority. Ucoke uthie kuria gwa patapata uigire no nyitwo geni na 200% urio kou ugithanirio maita rita rĩa kuria mbere kuigirira maita meri. Ucoke urehe murata waku no cokerio igana rimwe hari o murata warehe kuria gwa patapata.com ina mukiigire muthake mithako ya casino, virtuals na crash na ringi yothe mugathaka mukahotana mugacokera. Ithaka uri mundu kinyetie miaka 14 na guthii na iguru ni njitikirie ni BCLB license number ni 447. Twikuria gwa Shabiki guku nakuo tukamenya andu no kwihotanira marehotanira guku andu makaubukie tutegio ithaa hena ciringi 1,000 ironekana o kiumia hena ciringi nuthu milioni ironekana na twina magwira maingi muno ma andu 300 na 1,000 kwina Brian na Maxwell na mundu gwitwo Jenny na 500 na tukiri ihenya-ini ria gucaria ahotani oro ringi ni ukinyetie miaka 18 guthii na iguru. Shabiki ni njitikirie negative ni BCLB license number ni 428. Twikuria kwa rembesha maisha gwirira uke wega bia irio roha haitire kundu ire rucio kwina bia rucine kuma milioni 3 niguo irocio igwa kuma kuria gacoco urenda atia na nginya 300 kana 5 kana milioni na nuthu na icio 3 na igana ria gukuhe appetite no tukuonere hare he 525241 wandike kiugo inoro vote mwe no ciringi 100 ni kawira turagutuma kawira gategukugia nigetha hote ona wakiona tuindo twakuri uga ne guthie kuria gwa Citizen Duka hihinye *487*5# nigetha githukuma nguri ya hwaini ri gure na 25 handu aukenderio na 35 handu ngai githimi na njito 25 handu ha 35 ona karati to igana ria kenda handu ha 120 githu tuhonokia bia ni nigetha tuhote kuhingia maundu maria mothe turenda kuria gwa Citizen Duka tukwiraga ni your home of discount tonyo kuo we igwire we camire discount yo yukaga rinari we na joke jetero wana diehards mundu gwitwo mundu wa Vasha aranjira kuria to safari rarika hakire maundu mangi andu kuria no gukena na Ivasha rakinjira we ona tugikenaga unjitira mundu gwitwo Stakaraja wagwa Kairo turerorera na maitho matume inoro tabe jeri geithika mundu gwitwo Ndiragwa farm kwa Nyuki the mechanic shikuka mamna Lily Mbasha mundu gwitwo George Mwangi wa Rice Traders kahunye Joyce Kohara wa Muya Nancy Mwangi wa Gashuke tukabaka gweti na mundu gwitwo Sukuri ya guka PC Olivia Kefas Judy Dollar na mundu ya hogwitwo Edward Gakira mundu ya hogwitwo Lucy wa Kirogo Jonji wa Vagaria na mundu gwetwo ageshwa M-Pesa wa miri wa Murugaru kama uagere kimotho lefty kimwa Kimtech ona mashina na waja wa Kongo na mundu gwetwo Simon Babakui Donna Max Mushiri Jacob Asenga Mary Doka Zirungo Mary Michael Steve Tacho sana wa Kutus Patel Nazak Master Wajiru Muina wa Boy Jeff Kanuri na mundu gwetwo Mwaniki wa Hana Jeri wa Gathuri Jenkins Mwagi wa kwa Ben Mze Lining na Panwell wa Inaino na Odumu na Helen Mama Ignatius twakinya hau tukaiga the end na geithirio Steve Touch muno sana ucoke unjureria tere ate mundu ucio murata witu araigeko na ithuĩ turenda sherehe wekoma endia tuthie sherehe wekoma endia tuthie sherehe tuthie tugakene maisha no maya tuthie tugakene maisha no maya ageithirio kihara wa Subukia muno na twahoera waifu gwetwo Cecilia wa kihara kuhona kwa na ihenya ngai ena hinya tumisete muno maidia ngoro meciria-inĩ makwano wetu njĩra harĩa ũkwenda tũthiĩ sherehe tũthiĩ tũgakene maisha no maya Mheshimiwa Triza Wanjiru Mwangi nyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ biũ kazi poa mheshi nyondo icio ithambio na ihakwo maguta nyondo icio ithambio na ihakwo maguta ndĩroka ngĩkuoyaga tũthiĩ sherehe tũthiĩ tũgakene maica no maya
taishi humborie tuthie tugakene maisha no maya tutia kire hathire mundu gwetwa babake boys na Justin wage komba dogo no katwithire riu no maya ciothe ciothe ekana tema ka dance nyaga usagurire gatate kaingi mugunda wa ngoro yakwa ngikoe githuri-inĩ gĩakwa ũkenagĩreho gĩthũri-inĩ gĩakwa ũkenagĩreho na ngani ukumenyete mundu gwetwa babake boys tondu njamba wa makuta no raiga one hau kwanja unaona hau kwanja mwatha bob anea wagwikenera uyu ni muthenya wagwikenera gutinda horeire githuri-inĩ gĩaku no kuria na kunywa maisha no maya Dametuge habari igagania Adama mwirure wako mathai tataguare maisha no maya werembesha maisha na nini njũĩ nĩ wendete mũgithi kwagĩana gatuma rwĩmbo rwa igũrũ ũnyite njohero tũbĩrĩrĩkanie reke twĩkenere maisha no maya mumunya monieno ya gotokomotho mumunya monieno ya gotokomotho thithi mukothiomi ciothe cia wendo gĩkeno nĩ gĩkĩ maisha no maya reke twĩkenere maisha no maya onyite njohero tũbĩrĩrĩkanie gĩkeno nĩ gĩkĩ maisha no maya gĩkeno nĩ gĩkĩ maisha no maya atumoro Manchester tugwitero reke twĩkenere maisha no maya onyite njohero tũbĩrĩrĩkanie gĩkeno nĩ gĩkĩ maisha no maya gĩkeno nĩ gĩkĩ maisha no maya vikadiva njuge kana ngire vikadiva rero maisha no maya kana mundu weta Steve Touch maisha no maya sanga wa cookies hapa wekenera sanga wa silver mist garage hali aroi maisha no maya akiumira guo mundu gwetwa John Njagi akaingira kuo thĩinĩ nĩ ũndũ wa mundu gwetwa Rachel Njenge kũrĩa mwena wa Baghdad by the way kũu kwanyu mũikarangaga atĩa ndũĩ harĩ ũndũ ũngiuga kana rwĩmbo ũngĩtia twambĩrĩrie gwĩciria tũteng'erete mũno Rachel itũ Gracias, ni cuasini.
thambĩtwo nĩwe ndĩra igwata ikĩũmbũka rĩu tire nĩo yoretagwo nĩngenenge ya mũciĩ matiũĩ nĩ wagimarire yũkana gwacĩ gwĩkĩra ndathegeirie kĩrũgamo kiuga buto kwega yahũrĩte ũndina ngaingĩra abotige mwĩcuno nĩnina wanorehera gũtirĩ ituĩka irũthũkũ kũringana no yaciũthũ ĩkinyo rĩnjĩta ndari nĩwaigua kĩĩ ũrĩa ũrũthũria memiu ũkĩenderia andũ mĩtambo weka rĩu tonda nĩkĩarĩa mũno gĩgũcoka gwĩtwo na nĩguo kĩrehe nyũraga ĩgĩgĩtwĩta cumbua gũtirĩ thimo ya gĩkũyũ ĩgatuĩka yatũ nĩgiria atĩ gũtirĩ ngoma ĩyagaga mũhoreria ndathĩgĩrĩirie kĩrũgamo kiuga buto kwĩga yahũrĩte ũndina ngaingĩra abotige mwĩcuno nĩnina wanorehera gũtirĩ ituĩka irũthũkũ kũringana no yaciũthũ ĩkinyo rĩnjĩta ndari hetagwo Kada Kanunga akiumĩra na rũrũ rwake rwĩtagwo Teresia. Ona ithu tukuga geithio muno na tugeithĩrio mashabiki maitũ moma a mũciĩ wa Tuginota kuma kũrĩa mũciĩ mũnene wa Eldoret gũkũ gwĩtagwo kwa Inoro na mũciĩ ũndũ rĩ kũndũ tahunguraga wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM na Inoro ya Kenya itũũro rĩothe yenda gũtigĩrĩra andũ nĩ macama ũtana wao ta rĩu tũrenda tũgũcamithia twĩ ngwatanĩro na Silver Hills Training College kũrĩa twarĩkanĩra marathomithia caregivers na ndũmĩrĩri no nyende kinyĩria arĩa othe maratũigua me kũrĩa mwena wa Eldoret mathiĩte ũguo ti Boro arĩa maratũigua me kũrĩa mwena wa Kitale tondũ hatirĩ mũndũ ũrathiĩ akahingĩrĩrio gũkũ tũrenda andũ othe kũrĩa thĩinĩ wa Silver Hills Training College na nĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi thĩinĩ wa campus ciao itiganĩte makorwo magĩkena
tugikenerera ofenwe rutetwo ya hindino ya Easter. Silver Hills Training College ino niwe tongoirie kuri guthomithia kothi tiganete cia medical na hatiri undu tanga eno ya caregivers ni koretwo yukirite wega muno makiria ikaruta andu mekuhia wega na igatuma mone mawira kundu gutiganite gutirathomera guku agatigwo riuwaine na tugithumaga nigetha ria muico tukahota guikara muturire mwega na tukahota kurutithia wira taranda iria tuhetwo thiini witu werirwo no caregiving titaranda na nivati ukorwe kirutithio wira yendaga kuhurwo fine tuning guku guo na githomo kiega taikira heano kuria Silver Hills Training College taru kahinda-ini gako guo turaria na bere ithe ndirakure ni marenda kuyana ni undu wa mweri wa kana githikire March 22 turenda hituke na ofeno erutetwo ni undu wa ihinda riri ria Easter eno eratuma bebe kuria mwena wa Eldoret ndukahingiririo eno eratuma be Kitale ugoka no gateithika eno eratuma be kuria tetu kana haha ituka mondori ugoka no gateithikira kuria gwa Silver Hills Training College ukienda gutuika caregiver kana anathi aria makoretwo magitungata andu matiganite no gutungata guku Kenya tondu kwina andu aingi muno marabatara motungata macio ni ugutungata USA ni ugutungata UK ni ugutungata Canada ona Australia na Germany tondu ni undu wikitwo ti undu turenda kwiruta nawe na turenda gukwira ati aria mathiete mbere yaku ri mathomete magetikirika thiini wa thoko tondu wira uria urutitwo hau urutitwo ni andu maramenya ni atia mareka waigwa ngikwira ni qualified lecturers akuma mathibitari megatu oro undu mwe na ma university acio nio mathomithanagia kuria Silver Hills Training College na nikio ndirenda nawe tuike mware marisho muraga marwa wonekana Silver Hills mau mangi no uremirwo ni kwiyaririria mundu wa Ngai tondu githomo ni uramenyekana wina kio gwitikirika thoko guku bururi-ini ona nja ya bururi tiga kwihingiriria handu rahatiririka angikorwo wina kanya ga guthoma urio hau uriri nigetha ukinyaniri iroto na cioneki ni ugandi ugathi America ona turaka kanitha-ini uhana handa mbegu wanathie kuria gucaria irathimo nigetha tuike maundu maya wiriragiria ni makinyanira. This is your time tiga kuohwo ati tondu wi handu ri ndungihota gukorwo githoma kuria gwa Silver Hills Training College ni maraheana online classes nigetha ugatuikaga hindi ri urabatara na guthie ni tariria mena ataramu kuma kuria kwa Red Cross acio magaguthomithia first aid no kaheo certificate international uguo ni kuga ni iretikirika Kenya na mabururi macio mothe ukuigwa ngigweta ona uria ngwiriragiria gukorwo githie ati we wina utauku wa kuheana kindu gitagwo first aid gukiri hindi kwana kona maundu maingi ta mari orona riu githi andu acio magiana first aid to wira maracariria guku na hindi yo andu ni marahota gukorwo makiumagara na makona mawira mega tiga guthie gucaririria kuria utangiona kindu kingitikirika guku na nja ya bururi thene ya hingukire mundu wa Ngai tonya Silver Hills Training College nigetha utuike ni ugukenerera gukorwo wina certificate ino na kuhota gukorwo gituikania nja no gathiwe mukinyaniru tondu attachment ni megucariria thiini wa mathibitari ni manene guku Nairobi Kiambu ona thiini wa counties ingi koguo mieri yo iri ukiuma hatiri undu gukorwo te kumenya maria mothe makoragwo makibatarania na to hindi iri ugathi attachment thiini wa cukuru cio mena rabu cia gwitikirika ikiro-ini cie ciothe ndurerwo ndu na kandu kemenyere na kuu mbere megukuhingiria mau me mothe na ureke tuke haha ofeno ya Easter turakwira uke nigetha riri utige kumakati kwanyu ni teto wa magana agakana kundu gwitwo wa magana kana umite na kuria Embu kana kwanyu Emiru kana Nguvu kana Githongo ati ungi nake ererwo gwa kaiga kuma Mombatha ri ano akigwa me Nairobi tathikiriria ni maraheana accommodation matekurihia ni undu wa ofeno ya Easter na ni guku hostel cia Nairobi no kurendwo gitani oro riu nigetha onake mundu akihota gwivanga ngikibanga ati utetanite murikanire uraigirira ki oro riu nigetha tuhote uko tukirikania na ndeto yo. By the way ataramu ya kuma kuria gwa Silver Hills Training College me wira nginya ndagika-ini ino to ni mekwenda kuhingura kanya gaka hatikagie mundu wina mwana na hingiririo wina your sister no ramuona kuwa kiriario karigagwo oyo kumirira ku wina kana ke hau urageri gukahita ni karigire ni atia mamuhithe guku nigetha thia thome no ne tondu mundu uri romagira guku gwa Silver Hills Training College aimage mundu mugimariru maundu maiki to gukorwo ni aramenya uria guthi gutungata andu ni nginya o mundu uri urabatania gutungata mundu ucio ni mundu uri tuga ni muhiu fiu ni mundu all round reke akorwe handu ari nigetha riri meciria mau matararutithio wira ri matigatuike kiganda gia saitani reke tutige gutua ciana citu iganda cia saitani our sisters our brothers reke imoe makothi maya nigetha gwetu kwira no hena nafasi ya guthina kuria nja kuruta wira mundu ucio ni aramenya ndi umwe waria mangitikirika riu arakirorwo andu magithie we aracariria kuria kurendwo mundu utari undu ona atia tiga guthie gacira kau haha no mieri minini ukaima we mundu muhiu teka oguo woe thimu yaku
no accommodation we muhangire eno igwo horo wa irio we muhangire ginya chai ginya snacks ginya wifi ginya uniform hatire kindu rathie gwetio no hare mwandikanira bithi ukaiga ni ndirihaga na ngure hana installment ndina ciothe ke gutiri undu mararega andu ani mukwaraniria nao ni meguguthikiriria to mena batarita na ria uri nene ni kugeria kuhonokia andu ari othe marona ta makinyite muico ngai ndaigana hau we wonaga na maitho maku kuri andu ahete warie wa kuona na mathie mona kaundu kangiguna andu aituri na makaiga reke makahuthire Silver Hills Training College ni amwe andu acio ndagweta oya namba yaku roriu kana kabuku wandike nigetha warie na Elizabeth na ndikwenda ikare muno nigetha mieke ndigathire na warie na Sara iruta riri tiukaga keri ni omothe na rucio maundu macio wikinya Jumatatu na keri mako ni mahingiririo ndikwenda hingiririo gwenda thome riu 0722 78 69 69 0722 78 6969 eo thimwe kuo ni Elizabeth. Sara kuwe eno 0720 99 22 11 0720 99 22 11. Campus cia guku Nairobi ri taru ha Nairobi guku CBD ri ni guthie nyumba itagwo Stanbank House Moi Avenue iriganitie na Archives. Mena campus ingi kuria mwena wa Thindegua koguo ndukae gwiciria ati ni andu eri mekuya mahume aca hura thimu icio ndirakuhe tondu mena gwa gugutwara Thindegua mena campus andu hegwetwo Legacy House ni haria Kiambu Road o hau factory ya Total na riu ningi kuria mwena wa Utawala me handu hetagwo Kimson Plaza o hau kurigania na bengi ya Equity na mena campus ingi kuria mwena wa Wangige wa Lokana Center o haria mwena wa Wangige tauni. Namba icio ndakuhe ni 0722 78 69 69 na hena 0720 99 22 11. Eke ukiroto gikiuma yocio we ugituika caregiver tori uraturite ugite no wende ihinda ni riaku riu. Shine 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 baby girl, shine baby boy, maundu maitu magire. Nikikene wareire muria ngoro na ndutwiraga twike musango na ihenya turiota na imaga andu aria wanacaitia nio Ngai ararĩria kũrĩra nĩ ũkũrĩra no menye Ngai ndericũkwo. Wa studio kaine muno wari buru kanga komegunda na toburo tina ngari ne wendagia atongana na kerimu oiga ndungi kioera niungedirie kaburo tikene na ndungi igwa bibi nikikene wareire muria nguru na ndutwiraga twike musango na ihenya turiota na imagara andu aria wanacaitia nio Ngai ararĩria kũrĩra nĩ ũkũrĩra no menye Ngai ndericũkwo. Ngari wagũragwo ĩrĩa imani mbeca kũingĩha oigaga atĩ ndũmenyaga na ndũĩ ũkamenyera kũ kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ mũgima nena akira tũrĩa thiaga magũrũ ta thura kuna ndanoge. Nikikene warĩire mũrĩa ngũrũ na ndũtwĩraga twĩke mũcango na ihenya tũrĩota na imagara andũ arĩa wanacaitia nĩo Ngai ararĩria kũrĩra nĩ ũkũrĩra no menye Ngai ndericũkwo. Yorina ne moduri mokoro kamogunda goreta na de no que mumeria baratiga kugane kora omora ne vere
wanyitwo nĩ ũndũ ingĩ ihana ta cia kwa ngoma nĩkĩkene warĩire mũrĩa ngũrũ na ndũtwĩraga twĩke mũcango na ihenya tũrĩota ndaima andũ arĩa wanacaithia nĩo Ngai ararĩria kũrĩra nĩũkũrĩra nũmenye Ngai ndericũkwo wamaĩ nĩ waigua ũrĩa cita enderia pasta wanjorage mũno eni arĩa gacura indo ciakuire gũthira nĩ kũgio nĩ mĩrimũ na ti mĩrimũ ya kawaida nĩtũma ũndũ banĩ ĩraigua atĩ nĩ ũregetha thikũ ithatũ kĩmũrutio na rĩngĩ ũgekoro tikũ gwaku ngurumo wĩnjaga nĩkĩkene warĩire mũrĩa ngũrũ na ndũtwĩraga twĩke mũcango na ihenya tũrĩota ndaimagara andũ arĩa wanacaithia nĩo Ngai ararĩria kũrĩra nĩũkũrĩra nũmenye Ngai ndericũkwo Inya toro ndũrakoma nĩ kũrĩo nĩ ngũngũni cirutaga mĩaũ cikĩũranagia kaĩ ũrĩ ũkarĩ nĩkĩkene warĩire mũrĩa ngũrũ na ndũtwĩraga twĩke mũcango na ihenya tũrĩota ndaimagara andũ arĩa wanacaithia nĩo Ngai ararĩria kũrĩra nĩũkũrĩra nũmenye Ngai ndericũkwo Inya toro ndũrakoma nĩ kũrĩo nĩ ngũngũni cirutaga mĩaũ cikĩũranagia kaĩ ũrĩ ũkarĩ nĩkĩkene warĩire mũrĩa ngũrũ na ndũtwĩraga twĩke mũcango na ihenya tũrĩota ndaimagara andũ arĩa wanacaithia nĩo Ngai ararĩria kũrĩra nĩũkũrĩra nũmenye Ngai ndericũkwo wakamano wa Kirera ndũngeithĩria mũndũ gwĩtwo Mama Claire deputy head teacher wa Maragwa primary school ndomwĩra gũkũ ta ũyũ wa Mũjuma Mwathirĩ tũkoragwo tũigĩte mothe thĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ no kũrũthĩa hatangĩgĩa kaũndũ ka bata ta kau ka Silver Hills Training College na kũu nĩ kwega tondũ nĩ arĩthomithagia twana agĩtwĩraga nĩ mũraiguire atĩ ona mũtikũrĩa thĩna nĩ mũraiguire atĩ your sisters to nginya maikare mũciĩ matũmage mũrwo nĩ hinya mũkona ta gĩthomo gĩgĩatũ ti gĩatũ twana twitũ na Ngai harĩa gwathĩrĩire ũthiĩ no ũgakinya koguo wĩrutanĩrie do your part kũu kũngĩ gũkaga ũgakorerera ũkaigua haiya maragethie thukuru ta icio na mũndũ agathiĩ Amerika nawe watigĩte kwanyuaga mwatigĩirwo gwĩkagĩra ngandũ ngari macoya makiumagara magĩthiĩ Amerika nawe githĩ ndũnaigua no ũthiĩ na rĩu na githĩ ndiakũhearwo wa Silver Hills Training College ndirĩkĩtie nĩ ndĩroka ithaa rĩu rĩngĩ nĩgetha ngũhe ũhoro ũcio o rĩngĩ angĩkorwo ndũnanyita namba ĩyo ũhure rĩu kwanja nĩgetha tũkorwo tũkĩbanga wega nĩ ũraigua ũhoro ũcio hihi tareke twambe tũigue mũthuri ũgwĩtwo Ngũgĩ wa Irimũ nake araiga atĩa magari maitũ erirwo nĩ wanjũa igĩrĩ maitũ nĩ ndoka thĩna nĩ wanditũire ndũire Naivasha njakara kwa Marirũ akĩhe wĩra wa gũkoroga kagoto twacemanirie na tengiuma karagita ndĩna nginyĩra na kĩnyatha kĩa ureni njethaga na itiganaga nginya rĩu no njethaga Naivasha
makenyoni akina ngovu handu ya ruma twakinya getamu ikio mwakigwananie ngimumagaria nginya kiingo-ini ngimwira tigwo na thayo mucio na gathuno ndire atire choje goko njiraga ndugamenyine wakairia ndugamite tareke nyambe njirire ha gitine nyambe njigwe kana ikinya ndirari nyita kana kurathi atia gakareke nyambe ndikaigire nigetha na riri my evangelist abe ageithike muno muinjuristi morutani kodi ndekerio moko tutikwanena matikaigwe ni wetiara mama atirere kama miano sipie kama miano wakerwa atia kuria mwena wa Laikipia na nĩ njũĩ koragwo ngoro-inĩ yaku
aya nä maiga ngä te mathakame ngiuraga igwe yandä te rä twa Laikipia geithä må no ngeithanä ria ngoro wä matå ra na ngoro wä gå kå kä andubia ndingä aga ona wira ni wakinemire keragia kuruta ngaremo hoyago Ngai andeithie kiundu giki kinume ona undu ria uramakia ri ni ati ni ndirahingica mai muinjiristi tondu aranjira korwo niwe kurio angiiga atere ndaigire ndiraikaraga uria ngwenda aiha ndane kindu kia goro na gia thura guthigithio ana waya cia thitima ire kunyitana ni mwaki na wathigithiria ngoro yakwa kindigira thina thiaga ngiarageria ta mundu wa uguire ona wira ni wakinemire keragia kuruta ngaremo hoyago Ngai andeithie kiundu giki tutikahengecithanie maundu Jackie Muhambo mwena mundu gwitwo Grace Gabriel wenda ti maundu macio mothe murageria gukuga hau wenda ni riathani kuma kwĩ Ngai period maya mangĩ mothe mundu eyorie ni kwathiĩte kũrogotania siragia ngora kaina mamure ukaihura kigembe karie gate mwerekera ngekora thara-inĩ thĩinĩ hihi ũyũ nĩ mũnyaka kana ngũĩta mũtino kwĩ maũndũ ndĩciragia ngona ta ndakĩrogirwo ona wĩra nĩ wakinemire keragia kũruta ngaremo hoyago Ngai andeithie kĩũndũ gĩkĩ kĩnyume Karema wa Expedition Safaris ũrandwara na nyukire kire na ũgegethie mairĩria kuma haha thiana kwanyu gĩcagi ngakore aciari aku nĩguo ndĩkĩ mamenyithie nĩ wambũranirie hama ona wĩra nĩ wakinemire keragia kũruta ngaremo hoyago Ngai andeithie kĩũndũ gĩkĩ kĩnyume ĩna atĩanga wendo ateaganeta andaiganä rä athani Ngai nä mwarie gå kä ra rä muru magada mzinyaga kinya merä matatå one wa igego rä aku macio mangä mothe o we no we å kanyitå kio nä wendo rä ngä tå kå ragi atä rä muru wathire atä a athiä ndakå ririkana no agweta rä muru kå rä å ndå å ngä wonekaga kå u kana no heho na ndarathini na machani maria mare muru tiga inegene wendo nä rä athani period na tondu muinjiristi ndagĩtagia ta ici hĩndĩ ciothe rĩ na nĩ bio rũciũ ndagakũithia rĩu kanitha ũrenda kũigua rĩ rũrũ ndangĩkũithia rĩ kĩhĩnjio tule maku tuge atĩa rĩu ndĩrĩikaraga ũrĩa ngwenda ũndũ ũrĩa ũrokenia ngoro nĩguo ndĩkaga itekwenda kũmenya nĩ atĩa andũ maroiga kĩrĩa gĩkenagia gũkũ tikĩo gĩkenagia ũngĩũria KK wa Kĩrigiti rĩ mena zikaranda Queen rĩ nĩ moĩ nĩ rĩ athani aya ona mĩohanya njara igũrũ tigana nayo nĩ amwene mũndũ nĩohe bunda yake harĩa kwenda ona mĩohanya njara igũrũ hĩnjio nĩ mara PK wa Msowe kũrĩa gwa chief geithĩka mũno Gatongi Musafi ndio harĩa mũndũ ekwenda no acemania na kĩraũndi ndũkangũbetanie karane mũndũ kwĩrĩaga kĩrĩa yenda na ere mũkanya ndĩkanyagĩre rĩngĩ gũtirĩ wĩtemaga gĩtĩmeroke maica makwa ndũkĩmahota ta rũmbũiya macio maku mũndũ nĩohe bunda yake harĩa kwenda ona mĩohanya njara igũrũ tigana nayo nĩ amwene mũndũ nĩohe bunda yake harĩa kwenda ona mĩohanya njara igũrũ hĩnjio
Jugushi ni master. Wagetha boy. Ate mundu heake haria kwenda. Bata ni amenya mwanĩrio wayo. Njege ate yugaga atia? Wa boy. Haka. Gĩtũmi maitheranagia ciana gwĩ ciao na no kĩmahe magwĩtia njethe kĩrĩndĩ tũkĩkĩhota no kĩrĩa kĩaremire Musa mũndũ nĩohe bunda yake harĩa kwenda ona mĩoha nyanjara igũrũ tigana nayo nĩ ya mwene Mbugi mantwe hamwe yake harĩa kwenda aya ona mĩoha nyanjara igũrũ hĩtio nĩ Kagoyo kumioha hamwana witu. Romenya yakire no eriuga haka. Aya. Tena ya mũndũ nĩ arĩ maica make. Tiga kũgiagwo nĩ marĩa matagũkonie. Magage toro gĩciria ndeto cia andũ. Ũngĩtigana nacio ndũkĩona wa gũkũria kĩũria. Mũndũ nĩohe bunda yake harĩa kwenda. Ona mĩoha nyanjara igũrũ tigana nayo nĩ ya mwene. Mũndũ nĩohe bunda yake harĩa kwenda. Ona mĩoha nyanjara igũrũ hĩtio nĩ marĩa me maku. Injinia Peter Mwangi, investor, ũrĩa South Sudan. Okohinyara haneta yomera tietha bara. Warigwa nĩ cia kũthingataga ciene. Abohinyie cia gwakutigana na mũcene. Kaihoga sakasaki gatigaga kwao gũgĩthĩnjwo. Mũndũ nĩohe bunda yake harĩa kwenda. Ona mĩoha nyanjara igũrũ tigana nayo nĩ ya mwene. Mũndũ nĩohe bunda yake harĩa kwenda. Ona mĩoha nyanjara igũrũ hĩtio nĩ marĩa me maku. Na tare witu twamihurira hau uguo na tuigane thaa kenda guku ni mucio botugi no tana Inooro FM ni hotuhete haha na riu ri ng'ang'a wa Njoroge akiri ha nigetha thome mohoro Thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mbeũ njĩthĩ 615 kũrĩa Gatũndũ ya mũhuro nĩ marĩkĩtie mathomo ma kothi cia moko iria mararũgamĩrĩrwo nĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF. Nĩ kothi iria moigĩte nĩ icenjetie mĩtũrĩre yao, kuona aingĩ mararĩ ngombo ya ahũthĩri a ndawa cia kũrebia. Na mũmbunge wa gĩcigo kĩu Njiji Kagombe oigĩte ĩno noyo njĩra ĩrĩa ĩkũhũrana na wagi wa mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ ta ũrĩa Werũ wa Mwangi aratarĩria.
Miturire ya mbeũ njithi 615 kuma Gatundo ya muhuro riu ni irikitie gucenjia na kuoya mwerekero ungi thutha wa guthomera kothi citiganite cia moko iria cikoretwo cirugamirirwo ni kigina kia NGCDF gia Gatundo ya muhuro ni undu uria maugite ukumahotithia kwimathira uboco. Nithu twaingirire training ya mbere na no nyende kuga muhecimiwa ni atuteithirie muno tondu turatugitikara na gukubara no riu ni atuheire kothi gaitu mundu ni aguka akwira haha ni harendekana andu maigana ona uthie urute wira na wionere kindu giaku. Tugathomithio maundu na online works na bado computer packages. Imwe cia kothi iria mamukirite ni ta cia plumbing, kuruta mawira ma nenda-ini, cia salon, mikawa gatagata-ini ga kothi ingi. Undu uria maugite ni ukweherania namba nene yao na maundu magithukia miturire yao. No kurikana uria maundu mari irenda mundu wina kothi yake, mundu ureteithia no tigutegemea ati kila hende no muciari ona ukire witegemea. Program ino muhecimiwa aranjireirie ni guteithiriria mbeũ njithi muno aingi matigane na uhuthiri wa ndawa cia kurebia na mawaganu mangi moneka matura-ini mundu ni aiyire tukandania tumikorobia ogethoneki. Mwenini wake mubunge wa Gatundo ya muhuro Gigi Kagombe augite noyo njira ya kuhurana na wagi wa mawira gatagata-ini ka mbeũ njithi. Graduate watu wa catering, hairdressing, beauty, plumbing, electrical works, automotive na computer. Hizo ni skills kibao zenye ziko na hawa sasa na zitawasaidia. Juu mse wa automotive anaita plumber na mkanja, mse wa plumber na yeye anaita mse wa automotive na mkanja. Kagombe athite na mbere na kumenereria ang'etheri ya thirikari akiuga ati maundu maria gicigo gia gatagati wa bururi kirabatara matingioneka andu mari mwena wa mung'ethaniro. Asa wewe nikuulize, hiyo mambo unaona kama hiyo pesa tunaweza enda kuchukua wa Munyoro? Wewe wa Munyoro ukienda utaweza kupata pesa ya kusomesha watoto? Hiyo pesa itapatikana kwa mtu ambaye anajua ni kufuata serikali. Shesheni hakuhi na Inoro FM kuma Gatundo kaunti-ini ya Kiambu ni jetagwo Wero wa Mwangi. Tuigire kuria Murang'a kuria muingi guku bururi-ini ni utaritwo bata wa kumenyagirira magego mao niguo kugiririria mirimo mingi ya magego iria ikoretwo ikigia andu angi maundu umwe na ciana na toria mwandiki witu Victor Kinothia aratariria njira imwe ya kumenyerera magego ni gwithambaga maita meri ro muthenya rucini na hwai-ini thutha wa kuria. Gicunji kia 50% gia ciana iria ciri thu wa miaka 9 ni cikoragwo na thina wa magego no ni kuringana na afitha munene wa kambuni ya Unilever Anthony Sialia. Up to 50% of children aged 9 actually lose their primary teeth, and it's because of lack of adherence to proper oral health hygiene. So it's very important to teach children at an early age to take good care of their teeth, and there are simple rules. Thina wa magego gumagira andu agima na ciana na guothe bururi-ini gicunji kia aria mena thina uyu ni 90%. When we look at the landscape of oral hygiene in Kenya, we still see almost up to 90% of adults and children are suffering from different diseases and different oral hygiene issues, and a lot of it can be prevented if we have the right oral health hygiene habits, especially from when you're young. Gukiri uguo maabitha aya ni moritie muingi kumenyagirira magego mao na njira imwe na huthu no gwithambaga maita meri muthenya rucini na hwai-ini thutha wa kuria. Brush your teeth twice a day for 2 minutes and see a dentist at least twice a year. So that's a very important message. Maritie thukuru-ini wa muthingi wa teknology tauni-ini ya Murang'a kuria makunguire muthi wa kumenyerera magego na njira ya guthomithia arutwo tabarira iria maugite guthie na mbere thukuru-ini ciothe. Being in town, most of our learners need to learn and educate other family members concerning their oral health. Now, the Unilever has been a stake in this school because they have supported us and they are going to provide some techniques and they have taught their learners on how to clean their teeth, which is going to eradicate most of the cavities. Inoro FM kuma rugongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Thaa kenda iraitukia ndagika 6 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira gwithirana wega riu ni tukomane wona ciahanda thaa 10 hwai-ini uyu njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Their primary hygiene.
hygiene. So it's very niä njätagwo mũcwe kuma kwa Inoro. Benson Kamau Mũirũrĩ wĩkũ? Narok wa itũra rĩrĩkũ? Taũni handũ hetagwo Sokomoko. Ũreka atĩa Narok thaa ici? Mwaka-inĩ no twambire kũrũgamio, ũmũthĩ ndirĩ wĩra na wanjũkĩria toro. Mũndũrũme arĩ toro thaa inya? Ngwendaga kwanjĩrĩria kũhũra nguo. Nĩ ũrĩ wageria rĩngĩ? Nĩngeretie na my sister akĩnjĩra atĩrĩrĩ. Hĩndĩ ndatwaraga mwana form 1 akĩmwanguhĩrĩria ngũrĩaga mangũcia gene na mbeca gũtwara mwana last year akĩnjĩra we ndũkamake ũkarĩa mbeca nyingĩ. Rĩu Benson Tamaka nĩ warĩa mbeca nyingĩ? Rĩu we nĩ wahotana ciringi milioni 3. Wega kwĩ Ngai, kĩro wega mũno kwĩ Ngai. Witũ nĩ Mũrang'a. Mũrang'a itũra rĩrĩkũ? Ũndũ wĩtagwo Gacoco. Kuma Njeitho wa Kristo. Gacoco ndĩ hau rĩ. Harĩ njĩra ĩno ya nyoka. Ya nyoka. Tũ nĩ harĩ hakuhĩ kwa minister rĩ, he njĩra ũkũingĩra nayo hau. Ũthiĩ handũ heta booster-inĩ. Booster-inĩ rĩ. Witũ na hau ngurumo na kũu. Rĩu gĩkũnje kĩbarĩ, ume oro Narok. Rĩu tũgĩcemanie kuo mũthenya wa Jumatatũ. Atiriri nĩ wĩiguĩte cia M-Pesa Zidi. Ĩyo nayo nĩ ĩrĩkũ? Ĩno rĩ nĩ ĩrĩa twĩtaga money market, na ũhote gũkorwo ũkĩigithia na thimũ yaku kuma ciringi 100 ũgakorwo ũkĩigithia na ũgakũria mbia ciaku. Gatũroka na rũciũ ngũhe icio na ingĩ makĩria. Murimi, Eurochem mena Jerusalem 17. Ino ni folio fertilizer ina NPK ya 17. Jerusalem 17 iheaga mimera tuirio twega ikahota guciara. Oho mena Caretaker Duo. Ino ni fungicide tukanitio dawa igiri. Caretaker Duo igitagira na ikahonia powderly, wheat rust, leaf spot na rice blast. Oho mena dawa jeru itagwo Matrina PE. Ino ni dawa organic ya kuraga tugunyo tuothe ta red spider mite, thrips, aphids, gigi na caterpillars. Matrina PE nĩyo thimbo ya kũraga tũgunyũ tuothe na matumbe matuo. Makeria mena Tinga 380 SC. Ĩno nĩ herbicide ya kũrĩmĩra mbembe cimerete na cinagaria rĩothe. Mũrĩmi, Tinga 380 SC nĩguo banga wa kũrĩmĩra mbembe ciaku. Oho mena Edmond Gold. Ĩno nĩ sticker kana spreader. Kũmenya cia Eurochem tucemanio hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa. Ero Juthufu. Matiru wa Mũirũ. Kwero atia? Ndiana Kaũru. Nani ndiana Kaũru. Wetagwo Joseph wo? Ndetagwo Joseph Ndwatwa Irũngũ. Wĩ rũgongo rũrĩkũ? Niĩ ndĩ mwena wa Huruma. Huruma gũkũ Nairobi? Gũkũ Nairobi. Wĩkaga atia Huruma? Niĩ ndĩ mũtwarithia wa nduthi kũrĩa mwena wa Isiri. Nĩ hega. Rĩu Juthufu rĩ, niĩ ndakũrokera na ndona ruma mĩtambo-inĩ ya Inoro. Niĩ ndĩ mũrũmĩrĩri wa Inoro na ndĩ wa kanitha yaku. Karibu sana. Rĩu rĩ, na ndona nĩ ũthire kũrĩa kware mbeca. Nderwo Juthufu ũyũ na namba yake arĩkĩtie na itebaĩrĩ. Ndĩmũhũrĩre thimũ ndĩmwĩre nĩwe wahotana 1.5 million Kenya shillings. Reke njuge nĩ ngatho ĩ. Amen. Tondũ ona mwaka wa 2022 rĩ. Nĩguo. Ndahotanĩte magana 3. Haya, congratulations. Nĩ na njuge kũu ndikauma. Karibu sana. Congratulations bwana Joseph. Thank you muno. Na nitokwaria tukwirira kuona 1.5 million. Thank you very much. Karibu sana. Turn hiyo 20 bob into 2 million. Ingia shabiki.com, skuma JetX juu, cash out in time, ushinde mamili in seconds. Jiomoshe na Shabiki JetX. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to game is between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeats. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Rĩu matirĩrĩ arĩa tene watũraga na ngima gĩtheri atĩ megarũrĩra no cabaci ko tarĩ wacemania na pasta cia Santa Lucia iria rĩu irahũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya wega na kaiti rĩu ciokaĩ kuma wa 98 tũkoretwo na Santa Lucia pasta. Atĩrĩrĩ, wendaga gũkorwo gĩtambia gĩkeno gwaku na njĩra ĩrĩkũ? Ndũreke muone kanyamũ kageni metha-inĩ, ndũreke tũcemanie ngwĩre wega na wagĩrĩru wa Santa Lucia pasta o tũgĩthĩrĩrĩka mũciĩ-inĩ wa Tuginotana mwambĩrĩrio nginya gatano. Rembesha maisha, wehatane rembesha. Rembesha maisha, rembesha maisha, rembesha maisha. Wegurire bocha, na shiriki kana mwetu.
hotera baby number 525241 account ne kiugo inoro wi hotanira besha kiri magana matatu kiri magana matano milioni imwe milioni igere milioni itatu rembesha maisha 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 Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na telefoni BCLB license number 199. Inoro FM ona mburoka irete inoro noyo era sinamo Inoro FM na riu ni hindi thaa kenda ina ndagika 12 guku ni mucio wa utugi no tana Inoro FM na ni ndirakena muno makiria tugithii na mbere na kugia ngwataniro eno githai-ini giki angikorwo ni uikarite na njira njega ya kuga atiriri ni nengererio mbeca kuria kwa Rembesha maisha ndirona gitumi gia gukorwo kiaga mbeca icio tugire ogure tigiti waku harehe 525241 account number wikire kiugo Inoro wikire igana wikire pini handu hau hena mbia ciaku tucoke tuthie kuria gwa Citizen Duka tuge ni tukwituka na Ramadan basket ina dates na shiringi 329 hadu ha 388 ina muchere kilo 2 wa basmati na 499 hadu ha 636 na ina maguta lita 3 ma kuruga na 879 hadu ha 1060 tukonokia shiringi 377 na mugwaji icio ni bia nyingi muno na tukuthira ngiri na 757 na itirathira igiri thie hare *487*5# shagura Ramadan basket ucoke ukigura indo ciaku winukira nacio tondu kura kure gwa Citizen Duka your home of discount netugire gwa pata ni kuingira na gucioya haria ironekera ugukiamba nyitwo geni na 200% ucoke oheo rutha rwa kuigirira rita rimwe ukawithanirio maita meri mbeca iria waigirira kure gwa pata ari hinda ria kuria mbere ucoke oheo bona thia igana rimwe haria mundu rarehe gwera haria referral link yaku nduingire kuo nigetha muthake mithako eno ya casino virtuals na crash na ingi meigi na ni guthaka kuhotana na gucokera bata ni mundu ukinyitie miaka 18 na guthi na iguru na nditikirie nega telefoni BCLB license number ni 447 twikuria gwa Shabiki turaiga kuna kwa andu mainuke nacio bio mobore tutege twa Shabiki athieta mone mundu ngiri oitha kana kiumia githira ta giki uguo kirathira hena nuthu milioni iranengerwo mundu umwe ni iretwo ni andu aingi muno a Brian ya Maxwell a Jeni acio ni moica ma milioni 500 ukuo ni ndege ya Shabiki athieta na kurirwo dina mukawa-ini umwe wa riri guku Nairobi ino ya ngiri niyo muthenya oitha koguo na itha atariri hena mbia thie kuo thake bata ni uko kinyiti miaka 18 na guthi na iguru BCLB license number ni 428 tutirakiuga haria ha mbeca ni thaa ici angiko ni ukwenda ciringi 100 ri tathio gure vocha haria he 525241 account number wikire kiugo Inoro wikire igana riu rimwe wikire pini hituka na kiria ki metha iguru hena 100 na ni thaa kenda na dakika 15 guku ni muci wa tugi no tana Inoro FM yokia igeithi mwe kuria Nyahururu wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM Inoro shesheni hakuhĩ na ngũgĩra wĩ Nyahururu guothe itura nĩ rĩa Njebi itura nĩ gũthiĩ ũguo nginya kũrĩa Rũmuruti itura nĩ gũthiĩ ũguo we harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ wĩ Nyahururu na mũtambũrũko warĩo cokete nginya Nyĩrĩ Mairo 4 ũthiĩ nginya kũrĩa Ndaragwa na eni wanu tuharuruke awe ũmĩrĩria ti kuo kũu mahiga meru kũu guothe nĩ mũranjigua mathainĩ ma gũcina twarĩkanĩra ciana citũ itikonagwo rona kũu atĩ mathiĩte handũ hanene mũno nĩ Nyĩrĩ taũni kana makaiga me harĩa mwena wa Nyahururu aca nĩ moke gũkũ mathomere gũkũ mone maica ma Nairobi ũrĩa makoragwo mahana na makorwo makiuma Nairobi na kĩndũ Nairobi ti gũka kũrũra ũwĩtagwo mũgũnda wa mahiga gũkũ no ũcokire mũhuko nĩgetha ũrie kĩndũ mũhuko ũcio githĩ ndũrakĩbatara kĩndũ ta rĩu githĩ ndũramenya ũrĩa kũhiũhire rĩu tondũ nĩ kũhiũhire tũkũhiũhania nakuo tũtirĩ na bũrũri ũngĩ tũgũthamĩra na tũtirĩ na witũ wa ndoro tũraikara gũkũ na no nginya tũikare kuo Silver Hills Training College nĩkuo tũgũthiĩ nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩhota kwĩrũgamia twĩ Nairobi ĩno na to Nairobi tondũ tũraharagĩrĩria andũ tarĩ o Nairobi mangĩũka nĩ gũtambũrũka nginya Mombasa nginya Eldoret ona kũrĩa kwanyu Nyahururu no ũcoke wĩna ũndũ ũngĩ mũnene mũno ona kũrĩa kwanyu mwena wa Nyĩrĩ na kũrĩa kũngĩ guothe mũndũ wothe ũraigua ceceni ya Inoro FM nĩ ndĩrendwo nyite ndũmĩrĩri ĩno ya kuma kũrĩa Silver Hills Training College
Gũkũ nĩkuo makoragwo makiruta caregivers the very best na magakorwo makiheana courses the very best iria irabatarania thĩinĩ wa market ĩrĩa ĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ ya andũ metagwo caregivers. Na tondũ mena ofeno ya Easter tũiga atĩrĩrĩ twĩhororere kũrĩa Silver Hills Training College na nĩguo cukuru ũrĩa ũtongoirie tũthomere kuo tondũ tarĩu mena intake mena offer ya Easter na nĩ mekũruta arutwo very qualified marathomithio nĩ lecturers arĩa magĩrĩire kuma the best hospitals o ũndũ ũmwe na university cia gũkũ gwitũ bũrũri wa Kenya na magakorwo makĩheo rĩrĩ skills iria irabatarania. Skills nĩ kũhothia iria irabatarania. Waigua ũgĩtwo kwĩna caregiving ĩrĩ kaũndũ kau ũkondekaga nĩ ta gũciarwo nako tondũ watua kũheo mũndũ ũtungatĩra mũtungata wega nginya andũ makaiga he koguo no ũtũraga andũ mena mũndũ thĩ kari mũndũ gatae mũndũ kũmenya wĩra wake nginya akamenya thaa cia kũnyita mũndũ ũcio amũheirio amũkomie na mwena mũgarũre amũthambie atekũgiyũrania mũndũ ategũtũra ma attitude mũndũ mũthomu kũrĩkia ũramenya mũndũ ũrĩa aratungata rĩ araigua atĩa maũndũ make mabataro make rĩ makinyĩte nginya ha nĩ mũndũ ũrona hake mwenyewe mabataro make na akonera nginya mũrwaru wake ũguo nĩguo thomithagio nginya ũkaima wĩ mũhĩu kũrĩa Silver Hills Training College na nĩkĩo kuona mũciari wa gũkũ akĩruga gĩtungatwo wega mũndũ wĩ gũkũ hihi mũrwaru agĩtungatwo wega noguo na arĩa marathiĩ kũrĩa USA na UK na Canada na Australia na Germany marathiĩ makona kuma kũrĩa arutwo arĩa marathiĩ na marũa ma Silver Hills Training College. Koguo we angĩkorwo nĩ ũkwenda gũthiĩ ũguo na nĩ ũkwenda gũkanateithia family yanyu na ti thutha wa mĩaka mĩingĩ mũno egoka nĩ rĩu tondũ ihinda rĩrĩa rĩamũre nĩ rĩrĩ na rũciũ rũu ũrenda rũgakinya rĩ ira ũraigaga nĩ rũciũ rũu nĩ ruo mũthĩ tũrenda ũthiĩ Germany rĩu tũrenda ũthiĩ US rĩu ũthiĩ UK rĩu ũthiĩ Canada rĩu matukũ-inĩ maku ma wĩthĩ no rĩ ũraigua ta kũrĩte rĩ gũkũra rĩ we nĩ we ũĩ gũkũra nĩ kũrĩkũ tondũ ngĩkorwo ngoro yaku na gwĩciria gwaku nĩ wamenya ndũrĩ mũkũrũ rĩ ona online classes nĩ ũkuoya tiga kuga nĩ ũrathire retire ũrarora andũ angĩ marathire retire na mĩaka 50 anga 55 anga 60 ũkorwo mũndũ ũcio ũkona ũngĩthiĩ gũkomia meciria mau maku mũciĩ nĩ bũrũri ũngĩkorwo ũgĩtwara hathara ha nĩho thia kothi ũkaigana nĩ ngumĩra thiĩ nginya na kũu US ona niĩ nĩ ngũthiĩ ona ndĩ mũkũrũ ngũthiĩ ndute wĩra na njoke ndĩ na indo gũkũ no ũrathiĩ gwĩka atĩa mũkĩaragia hau ũguo nginya mbũri ndũtũragia rĩu wathiĩ gwĩthikĩra mũciĩ ũgeke atĩa ta rĩu andũ aingĩ mũno akĩrĩ kwĩnina marenina ndũthome kothi ta ici nĩgetha ona andũ angĩ atumia mũcemanagia nao kũu itũũra-inĩ ũgĩcaria mũndũ ũrĩa gũtungata andũ wĩ hau na mũciari ũratungata no kaneo kanyamũ tondũ andũ nĩ maramenya wĩ professional kuma kũrĩa Silver Hills Training College tũrenda andũ othe makoma gĩthoma angorwo kũhota kĩa online ĩrĩ nĩ mekũhota gũkũhe ndakwĩra kuma nginya na certificate ya Red Cross gũkĩigua hena handũ hena igongona nĩ ũgũthiĩ ũkaheana marũa maku no kaiga ithuĩ no tũhote kũheana first aid mũthenya ũcio tũhe ikawĩra hĩndĩ andũ maraiga nĩ ũrathire retire hĩndĩ andũ maraiga anga wĩ mwanake mũnini hĩndĩ andũ maraiga anga wĩ mũthuri anga hana atĩa maũndũ macio ndwambe marekanie nĩ ũcio ũraiga atĩ aretetwo nĩ kĩmũng'aro ũguo kĩa njohi acamba twambe tũtigane na ndeto icio bai twĩcirie ũhoro wa kĩndũ kĩngĩ tũhe mbeca tondũ angĩkorwo tũrahatĩrĩrĩka nĩ kwaga kũnyua gũtigũtũhe mbia kothi njega no ĩtũhe mbia kũrĩa kwa Silver Hills Training College gũtirĩ mũndũ mũhingĩrĩrie gũthiĩ gũthoma na ndĩrenda kwanja ũhetũke na ofeno ya Easter na nĩ ũkandirikana mũthenya ũmwe wa mĩthenya ũthiĩte ũgathoma ũgathiĩ kũrĩa ũkona rabu ciao nĩ indo njega ũrathomithio wĩra wĩ wothe ũkaimĩra kũu wĩ mũndũ mũhĩu ũkaimĩra wĩna marũa mangĩtĩkĩrĩka Kenya na nja ya bũrũri ma Red Cross makuga nĩ wena first aid na makuga caregiving ũthomeire cukuru ĩrĩa the best hau nĩho tũrĩ na nĩho itangĩenda kweheria meciria maku by the time ũraima rĩ andũ nĩ makarigwo kũrutaga wĩra thibitarĩ tondũ nĩ ũgakorwo thiĩte mĩeri ĩrĩ kũu makonaga nĩ ũrathiĩ ũgatukana ndagĩtarĩ ũkoni ũrĩa tungatuma arwaru matungatagwo gũkũ Nairobi Kiambu na counties iria ingĩ ciothe na tiwo gũtinda ũkĩhangia na mothe mauria atongoria a Silver Hills Training College nĩkĩo me hau magũteithĩrĩrie gwĩka maũndũ macio me mothe ao nĩ megũkuonereria nĩ atĩ ũguo nĩ kũu ũngĩtonyia kũgũrũ ũguo no tuĩke nĩ wateithĩka na marenda mamenye makumenyithia atĩrĩrĩ ndũgetigĩrĩre kũneneo makagio nĩ matũtonete hĩa thiĩ makore no mahũrĩre thimũ ndagĩka-inĩ teno ũguo tũraria nawe nĩgetha makwĩre atĩrĩrĩ accommodation rĩ mwana waku na no mũnini ona ndoĩ Nairobi ĩkĩragwo atĩ arĩ akambĩrĩria gũtema ihenya rĩ akarorwo nũ nĩ ekuonerwo handũ angĩhota gũkorwo agĩikara wega ena githe ndikwĩrire accommodation nĩ mararũmbũia githe ndikwĩrire nĩ mekũhe mwana waku irio na mamũhe uniform na mamũhe nginya gacai na tũ snacks ndekwĩrwo agĩkira gũkũ Nairobi atĩ nĩ snacks athiĩ gũcaria anga nĩ thaa cia burĩki athiĩ kwerera
gũkaranga naku mũndũ ũcio araigwo handũ harĩa hagĩrĩire mwana o wothe ũrendwa gatuĩka kĩndũ kũrĩ ndangĩhota gũkorwo agĩtukania na maũndũ mangĩ tondũ na hostel iria iratwarwo nĩ kũndũ gũtĩte andũ mawatho ma bũrũri mawatho ma Ngai na maũndũ marĩa mothe marabatarania mwana waku moko-inĩ mega thĩinĩ wa Silver Hills Training College. Rĩu nĩ namba ya thimũ ndĩrenda gũkũhe nĩgetha ndũkae gũtigwo ũkĩnegena ũkĩũragia ũhoro wa bithi. Niĩ ndakwĩra nĩ bithi ũkũhota kũrĩha na gũtangĩrĩ ũguo nĩ ingĩakũhutĩria. Ndakwĩra mwana waku no egũthoma na kwĩna wifi kũndũ gũkũ. Nĩ thimũ yaku njeterere nĩ Elizabeth. Thaa 9:22 ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Jumamothi hau etereire namba ĩyo yaku hũre thimũ hau akĩenda gũkwandĩkĩra rĩrĩa ũgoka hau akĩenda gũkũhe offer ĩrĩa nĩ itangĩkwĩrĩra haha no nĩ ũkũheo waria na Elizabeth. Yoya namba ĩno 0722 78 69 69 0722 78 69 69. Ona no warie na Sara Mario hau nake 0720 99 22 11 0720 99 22 11. Ndugicere ona wago we hakuhi muthenya wa Jumatatu wikinye huko Nairobi campus Western Bank House Moi Avenue o haria kurigania na Archives ni ukuria cukuru yetagwo Silver Hills Training College. Thedegua ni kuri na campus koguo andu amwe no magathie kuria mwena wa Thedegua na Thedegua makoro nyumba yetagwo Legacy House haria Kiambu Road kurigania na Petro ya Toto. Utawala makoragwo Kimson Plaza o haria barabara-ini kurigania na fegi ya Equity na mena campus yengi kuria mwena wa Wangige haria hetagwo Walokana Center. Angĩkorwo nĩ ũranjigua harĩa hothe ũrĩ namba yaku nĩ ndenda irute wĩra thimũ irute wĩra rĩu we mbukage haku mũiguithanĩrie kĩrĩa ũkũrĩha no gakĩrĩha Jumatatu angĩkorwo nacio thimũ-inĩ rĩ megũgĩkũhe details cia kũrĩha atakĩrĩ ũndũ ũngĩ. Angĩkorwo mwana wĩna gacista gaku haumana nĩ ona nĩ kũra karora rĩ karahingĩrwo ritho gakona tarĩko ka mbere kwendwo rekahĩte oro rĩu gatanora ũcio ũramwĩra nĩ aramwenda rĩ nĩ angĩcami indo igĩrĩ ngauna no torimũ. Haya harĩ ũngĩ nake wĩ hau nĩ your brother nĩ aronwo na icera fani imundu iria nacio ri nĩ ciũĩkaine nĩ macapuraya ma kĩnambo kũitũra nĩ moĩkaine tarĩu ndĩ mũgegu nĩ andũ a kũrĩa gwaitu angĩithĩrio cibo wa kũrĩa gwitũ mwena wa Waikino ithĩka mũno bwana PK andũ kũu marathiĩ kũiya cuma kĩndũ gĩgwĩtwo waya cia thitima itũra rĩ mathiko we busy o hau nja ya kũrĩa kũraiywo waya cia thitima we nĩ wotongoretie hau andũ kũrĩa mwena wa Ikino rĩ mena thĩna nyanake nĩ iregire kũruta wĩra kũringana ũrĩa ndaheirwo riboti yo tori hana na ndũgakorwo ũmwe wa nyanake icio irataranĩrio we wĩ munye ũhũre thimũ ici ndakũhe na ngũkũhe rita rĩngĩ rĩmwe tondũ agĩte gũthomithio ndwagĩte gũtarwo ndwagĩte kwarĩrio no nĩwenda gwĩtua mbura matũ thikũ yaku ya bota ĩtanakinya rĩ ũkorwo kwa mũndũ ũkĩruta tapu ici ciothe cia brass ndaigua icio ciothe mũthiĩte mũkĩmunyaga ndio kũrĩa mũratwara we nawe wendagĩrio rĩ nĩ ũkũbatara wĩyũria atĩrĩrĩ harĩ maũndũ marĩa mangĩ mothe ũngĩka rĩ aciari acio ũrenda mũndũ agakorwo atahĩrĩire maĩ akanĩrĩria mambura akagũra itangi ageka investment nene gwake ena ng'ombe nyingĩ ta kĩnũĩ kũu nĩ kũrĩ matũrĩmaga no mũciari ũcio waiga munyerwo gatapu gau gake gaitangi kũrĩ amwe maratiga maita maĩ mothe thĩ kũngĩ nao arĩa marakĩoneka ta maragerageria ta mena kaũmũndũ kanini tondũ korwo wĩna ũmũndũ biũ ndũngĩiya rĩ magatiga mekĩra mĩcakwe ati nigetha maĩ matigaitĩke kũu ndĩraigua mũtirahuha tapu mbũri ciene nĩ inyuĩ mũramenya kũrĩa irĩ thĩnjĩrwo na kũrĩa kũrĩkĩrwo maũndũ ta mau my friend ndũrĩ kũndũ ũthiĩte na kũnyarira na kũu reciria ũranyarira na rĩ ũngĩgĩra kanya ka television ka mũndũ agũrire hau nigetha andũ makeroragĩra magakena rĩ korwo gũthiĩte na gĩtĩo ũkoria mũciari ũcio na niĩ to no nyende gũkanona TV teo rĩ kota ngĩnjĩra nĩ atĩ ingĩka kota ngĩnjũrĩrĩria kana ndĩ handũ ingĩteithĩkĩra ndĩna ma no ũteithĩke no rĩu wetumĩrĩire nguo ĩtagwo guota ekwiraga ukire rucini uikare yoguo uthie ware tumakindori na hau bara utinde ugitara ngari ukiuga ng'ania mani atongire ino ni ngari kiria nakio gacoka igwa cia ng'ania ungi uragurire kangi gakuru muno ukoria atiriri ucio nake no gwitua retu ndutigane no cio retu ndwambiririe gwitua we ndwambe utigane no cio thiete wega muno kana ucio urona tari kugwaragwa ndwiyurie haku weri urona wikarite atoikarire mikindori barabara. It's your time to wake up na wambiririe kuruta wira no menye mamuthenya watuka no ugakuria kiuria na hari okuruini uhurikite ukarigwo kuhurika ni tatia uikarite handu ukahinyiririka ukeyuragia ndarirwo ni ciao hatira kuria ni uguta waku urakuria ndagika-ini teno na riu ubatie gukorwo kiuria atiriri na riko no nyone mundu witura ungikiuga njariririe kuria gwa Silver Hill
Training College nigetha nduike ni nguona handu tutige igwetera mahinda tutige igwetera minyaka na uici utangiguna na maundu matari mundu mangiteithia mundu wa miaka 20 ukiyari urenda gukuona miaka 30 nikikuhota iguaga gikuo kia mundu munini tigetekiriku kota igua Ngai ndakenagio ni gikuo kia mundu mwihia na riu we uma kwihio gika maundu ta mau mbona sasa ufanye hivyo ni tuingire thukuru ici ugiciriria ati mani mundu uri urakurora ngikuni kunona tawe muthinikanie muno ni thi ati no uirie nigetha urie kana unyue we rutanirie tuge ni nguhura namba eno ndu iyo 0722 786969 warie na Elizabeth kana 0720 992211 to gwitu mheshimiwa ni wa Mucombari otogucemania nake maturo mwire madamu ni ndaiguire kundu marathomithania ndaiguire wa Githongo akiuga nie ndire no hoti maito ndari no hoti ukundeithia atia unginyonera cigana mutumia ucio ni ekwihangia na ndina mutetera no ni njui ni muruti wa wira ni ekwihangia thiorie cibo ingiteithika atia no ndu uyu ndinaguo thiini wakwa nyendaga undu muna no aguteithie ugikanyona na kuma tura murio ngori ndugamie wendo njurie kiuria kiu agikona hote guguteithia na nie nje kiuria ingihota no ndukana kire no ndu waku ndurakwa baba thiini waku igwe na kaundu ngihota gwika ukaurie kiuria utaweza saidiwa ginya haria mundu angihota gukorwa agiguteithia no ngirwa ndingihota tha ici ndukamene mundu tondu kuri utangihota kwa ndaika iyo no ndu ucio ni ukua no ritu tondu na ni ono ritu uria winaguo angigathi uguo sama na kaundu kega ni agakwira tare ure na beo ni ogiroya 0720 992211 obuke space yaku na kiria winakio tau no gawe na tunini no raiga nduyu horo wa rucio ni rwa mwene na ni rwa Ngai rucio ri rwahota gukarwi rwega muno wahota gwikora Thindegua campus Utawala campus kana Wangigi wa Lokana center yona kana CBD Stanbank House ukioya kothi yaku urigagwo eka maundu meigaga kare nie ndiraremetwo ni gukinya ikinya ndukinya ikinya Ngai ingirire hau hangi andu itu reke itu irutanirie kuia mbeu njithe ti solution na riu reke ngwire wenda wiguirwo tha ni mundu kana wenda uteithio ni mundu o mundu arahangio ni make ni kuritu ni nie ndakwira uguo angoro kwenda gutinda ukiina rwimbo rwo ritu ni ugukiruinaga no tondu ti rwingi ndo korwo ukiina ndeka-ini te no ri oya namba icio hure turani atiri ona rucio tugokira guteta kana tugakorwo no ndu wiguoko ihinda nerekinyu yakaende meroka tuihimye kuria na kunyua iturie Ngai kiuria uyu mwaka wa hithi turi muriranira muthenya tuigio ni Ngai no yori batanake ndigacokera ihetia na ĩthirie nyongi nĩ kĩgimaga ĩkarũmũkia rũnyondo Ngai twagokaĩro tũrĩithie no tũinũkie ũiguithanie na ũrũmwe ituĩke ũtheri Kenya inyue muramukiria mumenye thoito nene ni urimu na mathina tonine ungumania turonge Kenya icure murimi niamenyererwo ni thahabu ari Kenya aria twacagũrire maratahe mainũkie mamenye ciana cia ndigwa igakwĩra mĩgongo tũtũire na kĩrĩro na ruo rũrĩ ngoro twana tũmahititega igathiĩ kwahĩra nda nĩguo mweno ekugwo nĩ arũme ĩtekwo nĩ athamaki kaihonaga icũkũrũ Kenya wĩyathi njata itũ ndithĩkwere magũrũ nayo njigwe rĩ gũtũ kamũingĩ koyaga ndĩrĩ tũhingĩrĩrie iriũko tũgĩe wendo wa ngoro itore wa Judasi komuna kaigũ wa nyina wendani ũrũme nyambo ũcio wanyuire muma mũru wa nyamũkano kuga twarwaga tahĩkio Kenya tũrenda thayũ
nyumba itoge koyo komwera na iyo mwaga gukaira Ngai mutiga kuyarengi kamira yahoire hando enge hoa mutwe yaingira nyumba kiyura mwene hoya gioraro yo yeno ndiekerora nikeroro ni nyene Ngai niwe muthabibu na ithuĩ tũrĩ honge Kariuki muhambara ni uria uri mwirito kwaria tigo getua cira Ngai eketwenga gwake kama miano arajera Nyahururu na Njario mwana witu niwe goka mimenya nginya gicagi kia Maina gwa cucu wetagwo wa Jamaica ona kundu gugwitwo Ndogino na Raiciri Crampton ona gwa Kongo na Fethi by the way ndi ndathie Fethi mundu gwitwo miano kuria gugwitwo Mutara Kamau Castan gwa Kiro atia Minga Steve ona githe ndwake geitheka kuria kwanyukaria goikaire atia ikino ya rugongo rwa gwitũ nĩ macio ndĩrakorire rugongo rwa kwanyu rwa karia rĩ nĩ kwahorerire kana he ndĩkweretwo twera matũtharie gũtirĩ handũ tũratharia na gũtirĩ ciana tũgũitanĩria thamaaĩ ciothe nĩ citũ na Ngai no agũtũteithia na no tũgatuĩka kĩndũ na kiumira kiharo-inĩ etagwo Joseph Kariuki wa Kĩarũtara nake mũndũ gwĩtwo Joseph Kamaro akaingĩra na cira wa mama Ciro no ndiguaga tothiaga ũgaikanĩrio moko aca haha hena andũ agima na handũ harĩa athurire gĩkũyũ igaga atĩa ĩnda Maneirwo nĩ ndichwa kiuga tenjoke gĩkiuga ningĩũka nyikie gũcũngũria hihi nĩ ũrĩ mũndũ kana no inoro na mũkũngũgũ ũcio ndaigua waria ta Kamaro mami gũkũhia kiuma nako maitanyitĩra mwana ndarekana nĩwe na ndaigua rũgwĩti tarĩho Gũcoka mũciĩ onawe nĩũngĩahoetekĩrĩra kũrĩ athuri mũkore mwana ndateagwo
tũrĩ haha twĩre mama Shiro tũtingiuga we ũrĩ mwega tondũ korwo nĩ weteire ndicwa athuri atatũ ithuĩ tũngĩagĩrĩra kĩ weni witũ athuri tũngĩenda mũikaranie ndicũ na ngwĩciria noguo wanyuĩ tondũ ti kwa mũndũ ũmwe ngwĩre mama Shiro mĩciĩ nĩ yateirwo nĩ ageni. Aterio maicera gũkũ gũtirĩ cira tũgathikĩrĩrie mũceneneko ũmũthĩ nĩ gĩkeno reke twendane thikĩrĩria njukũ nĩ ũgũte mũciĩ ũmũthĩ nĩ gĩkeno reke twendane njukũ ciarata nĩcio irate mĩciĩ ũmũthĩ nĩ gĩkeno reke twendane inga matũ mwendwa twake enda Reggetare kama maitho mwendwa twake mũciĩ ndererwo kĩambũri ng'arua twĩ hamwe etagwo Monica Mathenge ĩyo na nyina gĩcũrũ kĩande gĩa Gĩitheke. A very good evening to you too, my dear. Ndererwo kũndũ gũgwĩtwo Gĩturo na Makomboki wako ndani yake sana. Ũmũthĩ nĩ gĩkeno reke twendane. Na je arĩa makoragwo Nairobi City in the sun gĩcuka aka Nyairobi o ĩno tũtindaga moiga atĩa twarega Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo muciĩ Inoro muciĩ watu ginotana. Ona noguo turaiga rĩ thaa 10 ĩtigarĩtie ndagĩka 21. Maiga kũu gũtirĩ cira no kwanjĩtie kũhana to koguo rĩ angĩkorwo wĩ handũ mũhatĩke tiga ihenya rĩa maũndũ sawa nĩ kwarĩ kwagĩrĩru thutha wa gũikara ta mĩaka 10 nawe agarũrũka tanyo aya naigua kwarĩ kũru handũ heho nĩ kwarĩ kwagĩrĩru thutha wa gũikara ta mĩaka 10 nawe agarũrũka ta nyoka.
Anange koro mwendete ogathura mbia nariko gerithia ngero Naigua haria ndeto ciokire Nako ukwerwo mothe negeka no reka itwendane Gutakiri undu uturaga Wi mwega kana wi muru Gutire yuraga na ndeke Igano ni masiowe mama siro Igano ni masiowe mama siro Season yake korwera iga uiname Fanya kama miti Kwagera huwe gonya ngogu Ruwa rukahurutana na hinya wa ruwa Ni ngangani ya ibisani Maundu nginya marikorwo magiuka wega rithaa gikumi etigaretie ndagika o 16 peke yake guku ni muci wa utuginotana Inoro FM ina ni turacokia ngatho nyingi muno ma ni undu waku we hamwe na ithuĩ gwata ndagika-inĩ oro ino uguo reke twambe turigithie rũrũ rwa mũndũ gwĩtwo Mũkaramani wa Wambui Grace Gabriels Ora na kanyina Mwene mwatata muno mwena Jackie Na nĩ hĩndĩ mode ingĩra Mũndũ gwĩtwo Jaramu Wakũrĩa mwena wa Kague Nina naitha wa masema kinyerio ngeithi ciakwa Na aruti wĩra othe akũrĩa kĩganda-inĩ gĩa Kague kĩa Machani
na ngeithirio muthuri ndendete muno na ndimenyaga aturaga ku wetagwo Kũng'ũka wa Mbũi. Muthuri ũcio nĩwe watũmire ngamenya rwĩmbo rũrũ. Ndaniwe wa ndonete na ngari ĩtagwo Kĩrauni tene mũno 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 mũno. Anogoragwo hau nĩ Javera igĩre kamũria what's up boy? Wakĩrwo atĩa boy? Hĩndĩ yoga ona gatiramenya nĩ atĩ mutha na arũrire mahanda-inĩ. Na ngĩgeithia Kũng'ũka wa Mbũi-rĩ, andũ wa Kĩbugi akageithĩka mũno, na ngageithĩrio Mbũgua kana Kabũgua rĩu gũgwĩta wa Maera kana wa Wageni rĩrĩa rũĩkaine mũno, na mũthuri wetagwo Kĩrĩgu atũraga kũi. Thĩ ĩno ya Ngai ti njarie inda ketwambe tũteme mohoro we twatigaria ndagĩka 11 tu kũnĩ kwa Inoro mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana gĩthaa gĩa gũcina mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Ng'ang'a wa Njoroge nĩ harĩirio gũtambũrũkĩria maya na mangĩ maingĩ. Thirikari kuga kũrĩ na bataraitha njiganu rĩrĩa arĩmi marikĩte mĩgũnda-inĩ kũhanda. Mĩhang'o ya gũthũrima ngari cia Super Metro nĩ hĩndĩ ĩrathiĩ na mbere wobici-inĩ cia NTSA, na mbeũ njĩthĩ makĩria ya 200 mwena wa Gatũndũ ya rũgongo kwamũkĩra gĩthomo gĩa kothi cia moko. Nĩ ũndũ wa macio na mangĩ maingĩ Ng'ang'a nĩ egũka gũtũtambũrũkĩria. He hamwe ndaigua ta ndarĩa mũkwa mũndũ gwĩtwo Ng'ash. Ng'ang'a. Yes, Wamboiji. Mimi kushakura kaba mahali. Gũkũ imwe nĩ iraria wagoca nake na ikaraga hingoga indo gũkũ kahigo ikĩaria hau ha mũico rĩ nĩ Gatũndũ ya rũgongo kana ya mũhuro. Nĩ ndaigua ta ndarĩa mũkwa hau nĩ ya kĩanda kwa Jiji Kagombe. Good. Tarĩ wa Njirũ haha. Si ni mimi sasa hiyo mimi nakula mdomo hapa na mgani. Mdomo kite mũndũ ũkũingĩhia ndeto mũno. Hata mimi nafanya mdomo kama Big G hapa si nimesikia. Ndĩramwĩra mũthĩ nĩ Saturday. Rĩu ngamwĩra rĩu anyihie ũhoro. Rĩu tondũ rĩu nona rĩu arauga tuge Gatũndũ ya rũgongo. Ya rũgongo nĩ ya mwezi mwa kũrũria. Kwa Jiji Kagombe nĩ kuo gĩthomo kĩrĩ. Rĩu no otherwise gũtikĩrĩ na ũru. Nĩguo. Na ithuĩ twĩ gũkũ andũ me Naivasha. Nĩguo. Agare gatitaguo. Makiuga. Ndĩ tũgayanĩte rita rĩrĩ. Ona he mũndũ tũgũcira nake rũcinĩ hau mũciĩ twĩna nyina Njoroge hau rĩ. Nĩguo ngũmũragia atĩrĩrĩ. Nĩkĩ atarĩ Naivasha? Wa Njoroge waku? Akanjĩre Naivasha tondũ rĩu waingĩra nyamũ ciake iria postĩte rĩ arauga Naivasha. No mũrĩ onake. No tũrĩ o mũciĩ. Ndamenya. Kumbe andũ aingĩ ona mandĩka me Naivasha me gũkũ. Gũtirĩ handũ mekĩte atĩa? Gũtirĩ handũ andũ mathiĩte. Wambũi ndui nĩkĩ? I have no idea what is happening. Mĩhuko rĩ? Ate? Mĩhuko rĩ? Mĩhuko kidogo imetoboka. Nĩho ngũkaga. Tondũ nĩma economy ndĩikarĩte wega. And for the first time ona andũ aingĩ matiraririkanaga. Asa. Atĩ nĩ kũrathio. Ũkĩhĩtũka barabara ya Thika Road rĩ tene nĩ ndonaga gwĩkĩrĩtwo mabillboard tume itũthiĩ ta ici rĩ rita rĩrĩ nĩ ta ũhoro ũhana ndubi oro ũguo gũkirĩte ki hai no kuo rĩ tondũ no ndĩrakĩriũnganga ũguo hapa kure rĩ nginya Nairobi ndatigĩte na mũhatĩkano nginya Wandu thutha ũyũ gũtithĩ nene Nairobi nĩ maũndũ macenjirio nĩ mũikarĩre ũrĩa wĩkuo kana nĩ atĩa Nairobi nĩ gwacenjirio na ndeto icio anga no cithomete o handũ harĩkũ no ngwĩrĩte ndeto icio nĩ gwacenjirie rĩu rĩ andũ meheririo nginya na kũu twĩragwo mahatĩririo rĩ rĩu kwanja rĩu na kuura gĩthi kũmacaria namenyaga wacokire gũgĩikara aya na nĩkĩo ndiranĩrĩra mũno rĩ
aya me ene matuka ma manene ri ya ate manegenaga nituramagia guku twi mbere ya nduka ciao mirango-ini ona no marakaya marauga atiriri ona kabarire mwari guku na ti ingi marari uguo rari ati ona kabarire mwari guku tondu riri ti ingi mukiendiria haha ri hewoka kugura icio cia 10 mbao akona kindu kia 1,000 nduka-ini akagura ona wacio mari uguo ri uci marareri kuma gathara-ini guthii uguo no cio nduka ti hinge inangi nĩ motemo ma mohoro andũ a Ngai macio na mangĩ maingĩ nĩ mo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Mukuru piurete ni ore mathao imoka mukuru asoka gerero na maithori ikiriria oigwe bituko na saraka sithiororoketia Ngai ni ogesandeni na ndio ikinya ayo githie ndari wathire na ruoro ingia rororo ndete miaka 10 ndingetobora irendaga mai na motangi ore marima ndoirero ine na ndirenda ioria na magikombe eu ni ndakawo ipiurete tacakano ina ciana citũ nayo cokia rũru-inĩ rwakwa tondu marikio ria watumire ume gwakwa ndiroragire nyũngũ ndiroiga wendo wake okuoguo Daniel. Ndikarite thipiurete ndumaga kĩondo onda kuhĩrĩria gũtiria gĩkambũka kaicigo gakwa kandĩragĩra na rua kĩo tondũ natũra thutha niĩ ta ndiraya kĩratũ igagĩrwo gĩtheri nyongo gĩgĩtherũka ndamwĩre kĩaua goko wikendi yathira nagacoke mũrĩu kagira ndĩmwarĩrie yakorĩra Mombasa kanina kuoma kana gĩcunjĩ rĩu nĩndokaũ ipiurĩte tũcokano na ciana citũ nayo cokia rũru-inĩ rwakwa tondu marikio ria watumite ume gwakwa ndiroragire nyũngũ ndiroiga wendo wake okuoguo gwakwa nĩ ndanyitagwo nĩ mĩbuto rĩu ndoraga kwa bundi kũnyihanyiĩrio tata manjũragia kandathikirwo rorigi ndakarĩra ndamenya nĩ kanyĩrĩ gakwa karanyinia ciarĩ akopiurĩte rĩu nĩ manjikĩire moko maroigire ona mwana nĩ aciaragwo na gakua ona mĩtugo ĩrĩa marikie nayo ya ngomo ona ĩngĩkĩria ngũrwe kwĩna ng'aragu itingĩrũma rĩu nĩndokaũ ipiurĩte tũcokano na ciana citũ nayo cokia rũru-inĩ rwakwa tondu marikio ria watumite ume gwakwa ndiroragire nyũngũ ndiroiga wendo wake okuoguo waigire mwana wake woidakora niwendereire na ngoro yothe tũcokano
ayucio inya soke ikunda ne wenda witu ona to ithanie reu mende na mende ya mbeni ayura waigire mwana wake waidakora ni wendereire na ngoro yothe tusokano ayucio inya soke ikunda ne wenda witu ona to ithanie reu mende na mende ya mbeni Dakao ipiurete tusokano ina ciana citũ nayo cokia rũrũ-inĩ rwakwa tondũ marikia ũrĩa watũmĩte ume gwakwa ndĩroragire nyũngũ ndĩroiga wendo wake okuoguo Tegwa ithe waciko akiumira kiharo-inĩ rwĩmbo rũgetwo nĩ tũcokano Purity rũgĩtũkinyĩria wega thaa 10 etigarĩtie ndagĩka 1 tu over 2 General Shohi wa Ithafethi wakiwa na the super lady Mugure wa Karuiro. How are you? Sisi tuko salama. Tiri na kauru. Niguo. Tuma safari rari. Okay. Tuma kũrĩa kũrĩa to Vasha. Nĩndakwĩra andũ a Vasha. Naona Mugure nginya na rũkũngũ. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ andũ a Naivasha. Ũngĩikara Naivasha ndarĩ thikũ ĩmwe kana igĩrĩ rĩ nĩ ũgĩaga tint. Wena kũndũ kũgĩaga tint nĩ ũndũ wa fluoride. Ona gatana kinya kau ka fluoride rĩ nona nginya ũthiũ nĩ ũgĩaga tint. Ũkambĩrĩria kwĩyũnũra. Kairĩtu gakwa nĩ karathomeire Naivasha koguo mũndũ umire Naivasha ũmũthĩ rũcinĩ rĩ ũkũmũmenya ndingĩrigwo nĩwe ũtegũtinda ũkĩrwo na nĩ ndĩ arata akwa kuga Wanango mheshimiwa guo no ũmenye koguo wetha andũ maima Naivasha meho na meho Katuge ata karibuni. Asante sana. Waruta wĩra mwega. Thank you. Rĩu rĩ wamenya nĩ ithuĩ na ithuĩ tũkĩingĩra nĩ ũndũ wa kwanduka. Tũthiĩ ũguo nginya thaa 2 maũndũ makome chonjo. Asante. Kabisa. Ndagĩkena. Ona mwakĩgeithio nĩ ciĩra rĩo kũrĩa kwa Museveni. Twageithĩka ni na mwageithio nĩ mheshimiwa Mwangi wa Naivasha. Twageithia mũno. All right. Yes. Karibuni nĩ thaa 10. Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende Inoro hwainĩ. Thirikari kuga kũrĩ na bataraitha njiganu rĩrĩa arĩmi marikĩte mĩgũnda-inĩ kĩmera-inĩ kĩa mahanda. Mĩhang'o ya gũthũrima ngari cia Super Metro nĩ hĩndĩ ĩrathiĩ na mbere ofici-inĩ cia NTSA gũkũ Nairobi, na mbeũ njĩthĩ makĩria 200 mwena wa Gatũndũ ya mũhuro kwamũkĩra gĩthomo gĩa kothi cia moko. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na mene mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Thirikari nĩ ĩranĩire gũtuithania thĩna wa ũnyangi wa bataraitha ya thogora wa raithi ũrĩa arĩmi makoretwo magĩtetia. Minista wa ũrĩmi Mutahi wa Kagwe oigĩte arĩmi nĩ mekwambia kwamũkĩra bataraitha kuma mũthenya wa Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro oigĩte makũnia milioni 2.6 nĩ marĩkĩtie kũnyagio kũrĩ arĩmi kumagia Dithemba ya mwaka-inĩ mũthiru. Gũkĩra ũguo oigĩte nĩ marĩkĩtie kuongerera ngũnia ingĩ milioni 1
iria itanyitwo gukinya ikombe-inĩ rĩa thirikari rĩa Naivasha muthenya wa rũciũ rũcinĩ. Oigĩte ũnyihu wa bataraitha makombe-inĩ ma thirikari umanĩte na namba nene ya arĩmi arĩa mareyumĩrire kiumia gĩkĩ thutha wa mbura ya kĩmera kũringa. Bataraitha ĩyo ya thirikari yendagio na thogora wa ciringi 2,500 harĩ mũhuko wa kilo 50. Inoro shesheni hakuhe nawe. Uria wari munini wa ministry-ini ya ũgima wa mwĩrĩ Ndagĩtarĩ Mercy Mwangangi nĩ ũmwe wa andũ 12 arĩa mendekithĩtio gũtuĩka abithaa munene wa kadi njerũ ya ũgima wa mwĩrĩ ya SHA. Angĩ arĩa mendekithĩtio nĩ abithaa munene wa ihinda rũhonge-inĩ rũu Robert Ngasira, Kennedy Okello, ũndũ na Ndagĩtarĩ Edward Serem. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya SHA gũkũ bũrũri-inĩ Ndagĩtarĩ Abdi Mohamed oigĩte andũ 92 nĩo marahoete wĩra ũcio, ĩndĩ marathũngũrũrwo nginyagia 12 na rĩu acio 12 magathũrimwo tarĩki 7 na tarĩki 8 mweri-inĩ ũkĩte wa kana nĩguo gũcagũra ũrĩa mwagĩrĩru makĩria. Mũbango ũcio wa SHA ũkoretwo ũgĩtongio mbũkĩrĩra ya Kenya makiuga ndũraruta wĩra na njĩra ĩgwete. Mĩhang'o ya gũthũrima wagĩrĩru wa ngari cia ũkui wa mũingĩ cia Super Metro nĩ hĩndĩ ĩrathiĩ na mbere ndukũ igĩrĩ thutha wa thirikari gũkanja marũa ma matatũ icio. Mĩhang'o ĩyo ĩratabanirio gĩceceni-inĩ ya gũthũrima wagĩrĩru wa ngari kĩa rũhonge rwa NTSA mwena wa industrial area barabara-inĩ ya Likoni gũkũ Nairobi. Matatũ makĩria 290 nĩcio irathũrimwo hamwe na matereba na makanga, na matereba arĩa matungataga na matatũ icio amoigĩte nĩ meheanĩte kũrũmĩrĩra watho nĩguo gwĩthema kũrwo nĩ mawĩra mao. Thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa NTSA yakanjire marũa ma matatũ icio kũrũmĩrĩra ngero ya gũikio nja na kũrangwo kwa mũndũrũme ũmwe arĩ matatũ-inĩ ya Super Metro mwena wa Kahawa Wendani barabara-inĩ ya Thika Road. Okay, kwa majina naitwa Frederick Mwaura Mongai. Mimi ni dereva katika Super Metro. Leo hii tumekuja hapa kuleta haya magari yetu ili wafanye kitu ambayo wanasema ni inspection. Tumekuja ili tuweze kusafisha jina letu na ili ndio kila mtu ajue sisi kama Super Metro tunafuata sheria na kila kitu NTSA wanazotuambia. Tangu serikali iseme tuweke magari yetu kando, mimi kama dereva imeniadhiri kwa sababu unaona niko na familia, niko na wasichana wawili ambao nafaa kutafutia chakula na hawapati. Mimi mwenyewe sipati kwa sababu inabidi nitumie zile ambazo nilikuwa nimesave. Mimi ningesema hivi, vile tu kampuni yetu imejitolea tukuje kusafisha jina letu, kusafishe na serikali at least isikie matakwa yetu pia sisi, ili tuweze kurudi kazi, ili tutafute familia zetu, tuweze kulipa manyumba yetu tunayoishi na tuweze pia kusaidia abiria wetu ambao wanaathirika na kulipishwa nauli kubwa. Inoro shesheni hakuhe nawe. Toigire Kiambu kũrĩa mbeũ njĩthĩ 615 kũrĩa Gatũndũ ya mũhuro nĩ marĩkĩtie mathomo ma kothi cia moko iria mararũgamĩrĩirwo nĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF. Nĩ kothi iria moigĩte nĩ icenjetie mĩtũrĩre yao, kuona aingĩ mararĩ ngombo ya ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Na mũmbunge wa gĩcigo kĩu Gigi Kagombe oigĩte ĩno noyo njĩra ĩrĩa ĩkũhũrana na wagi wa mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ mwandĩki witũ kũrĩa Gatũndũ Wero wa Mwangi ũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ 615 kuma Gatũndũ ya mũhuro rĩu nĩ ĩrĩkĩtie gũcenjia na kuoya mwerekero ũngĩ thutha wa gũthomera kothi citiganĩte cia moko iria cikoretwo cirũgamĩrĩirwo nĩ kĩgĩna kĩa NGCDF gĩa Gatũndũ ya mũhuro, nĩ ũndũ ũrĩa maugĩte ũkũmahotithia kwĩmathĩra ũboco. Nĩ ithuĩ twaingĩrire training ya mbere na no nyende kuga mũhecimiwa nĩ atũteithirie mũno tondũ tũratugĩ tũikara na gũkũ bara, no rĩu nĩ atũheire gakothi gaitũ, mũndũ nĩ agũka akwĩra haha nĩ harendekana andũ maigana ũna, ũthiĩ ũrute wĩra na wĩonere kĩndũ gĩaku. Thomithio maũndũ na online works na bado computer packages. Imwe cia kothi iria mamũkĩrĩte nĩ ta cia plumbing, kũruta mawĩra ma nenda-inĩ, cia salon, mĩkawa gatagatĩ-inĩ ga kothi ingĩ, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũkweherania namba nene yao na maũndũ mangĩthũkia mĩtũrĩre yao. No kũringana na ũrĩa maũndũ marĩ, ĩrenda mũndũ wĩna kothi yake, mũndũ ũreteithia, no ti gũtegemea atĩ kila hĩndĩ no mũciari, ona ũkĩre wĩtegemea. Program ĩno mũhecimiwa aranjĩrĩirie nĩ gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ mũno, aingĩ matigane na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na mawaganu mangĩ monekaga matũũra-inĩ, mũndũ nĩ aiyire tũkandania, tũmĩkorobia, o gĩthoneki. Mwenini wake mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Gigi Kagombe augĩte ĩno noyo njĩra ya kũhũrana na wagi wa mawĩra gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ. Graduate watu wa catering, hairdressing, beauty, plumbing
electrical works, automotive na computer. Hizo ni skills kibao zenye ziko na hawa sasa, na zitawasaidia juu pia mse wa automotive anaita plumber na mkanja, mse wa plumber na yeye anaita mse wa automotive na mkanja. Kagobe athiĩte na mbere na kũmenereria ang'etheri ya thirikari akiuga atĩ maũndũ marĩa gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri kĩrabatara matingĩoneka andũ marĩ mwena wa mũng'ethanĩro. Asa wewe nikuulize, hiyo mambo unaona kama hiyo pesa tunaweza enda kuchukua wa Munyoro? Wewe wa Munyoro ukienda utaweza kupata pesa ya kusomesha watoto? Hiyo pesa itapatikana kwa mtu ambaye anajua ni kufuata serikali. Shesheni hakuhĩ na Inooro FM kuma Gatundu kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Wero wa Mwangi. Tuthie kuria Murang'a kuria thukuru wa secondary wa Wangai mwena wa Gaichanjirũ Kandara na wamũkĩrĩte bathi njerũ ya gũteithia mĩthiĩre ya arutwo. Bathi ĩyo ĩgũrĩtwo na kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF rungu rwa mũmbunge Chege wa Njũgũna Toria Joseph Wachira aratarĩria. Nĩ gĩkeno na ndũhiũ kũrĩ arutwo, aciari o hamwe na arutani a thukuru wa secondary wa Wangai mwena wa Gaichanjirũ Kandara kaunti-inĩ ĩno ya Murang'a thutha wa kwamũkĩra bathi ĩno, makiuga na hau kabere ciana cia thukuru ũyũ igĩthiĩ macindano matiganĩte ta ma mathomo kana ona mathako marehokaga bathi cia mathukuru marĩa mangĩ kana rĩmwe ona aciari magakobora. Ona arimũ rĩu nĩ tũrĩkorwo na ihinda rĩega hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ gũceria ciana, hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ educational tours, tũrĩ matwaraga tũkenete tũtarĩ na thĩna mũingĩ, kamatwara magathoma na tũkamacokia. Ciana rĩrĩa gũtararĩ bathi nĩ tũrakoragwo na mathĩna maingĩ nĩ tondũ ona rĩrĩa marathiaga tua ta hĩndĩ merĩgĩte gũthiĩ kĩrĩa kĩa Njengorobe nĩ twarĩhaga goro mũno tondũ nĩ arutĩte wĩra wa mbere nginya irathi citũ nĩ irekĩrwo tairo. Tũthiĩ gũkombora bathi rĩngĩ rĩu makwa tũrakomboraga rĩu tũrĩhũthĩraga na mwecimuga Ngai amarathime na mwĩke wega. Nĩ bathi ĩgũrĩtwo na kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra kĩa NGCDF gũkũ Kandara rungu rwa mũmbunge Chege Njũgũna. Kahinda ka mĩaka ĩrĩ mĩthiru rĩrĩa ndacagũrirwo ndacera cukuru ũyũ ndamerire atĩ nĩ ngamahe bathi na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩracokeria Ngai ngatho mũno tondũ nĩ ndoka kũhingia kĩrĩkanĩro kĩrĩa ndamereire na bathi ya Wangai Secondary School nĩ weo nĩ njerũ cwa ĩno nĩ ya waka kabisa. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Wangai Gaichanjirũ Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Tũikare oro kũrĩa Murang'a kũrĩa mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũtarĩtwo bata wa kũmenyagĩrĩra magego mao nĩguo kũgirĩrĩria mĩrimũ mĩingĩ ya magego ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgia andũ agima ũndũ ũmwe na ciana. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia aratarĩria, njĩra ĩmwe ya kũmenyerera magego nĩ gwĩthambaga maita merĩ oro mũthenya, rũcinĩ na hwaĩ-inĩ thutha wa kũrĩa. Gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana gĩa ciana iria cirĩ thĩ wa mĩaka 9 nĩ cikoragwo na thĩna wa magego, no nĩ kũringana na afitha mũnene wa kambuni ya Unilever Anthony Sialia. Up to 50% of children aged 9 actually lose their primary teeth, and it's because of lack of adherence to proper oral health hygiene. So it's very important to teach children at an early age to take good care of their teeth, and there are simple rules. Thĩna wa magego ũgũmagĩra andũ agima na ciana, na guothe bũrũri-inĩ gĩcunjĩ kĩa arĩa mena thĩna ũyũ nĩ 90 harĩ igana. When we look at the landscape of oral hygiene in Kenya, we still see almost up to 90% of adults and children are suffering from different diseases and different oral hygiene issues, and a lot of it can be prevented if we have the right oral health hygiene habits, especially from when you're young. Gũkĩrĩ ũguo maabitha aya nĩ morĩtie mũingĩ kũmenyagĩrĩra magego mao na njĩra ĩmwe na hũthũ, no gwĩthambaga maita merĩ o mũthenya rũcinĩ na hwaĩ-inĩ thutha wa kũrĩa. Brush your teeth twice a day for 2 minutes and see a dentist at least twice a year. So that's a very important message. Marĩtie thukuru-inĩ wa mũthingi wa tekinoronjĩ taũni-inĩ ya Murang'a kũrĩa makũngũĩire mũthĩ wa kũmenyerera magego na njĩra ya gũthomithia arutwo tabarĩra ĩrĩa maugĩte gũthiĩ na mbere thukuru-inĩ ciothe. Being in town, most of our learners need to learn and educate other family members concerning their oral health. Now, the Unilever has been a stake in this school because they have supported us and they are going to provide some techniques, and they have taught their learners on how to clean their teeth, which is going to eradicate most of the cavities. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Inooro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM.
Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Itoigire mbukuri ya muingi itura-ini ria Kamarandi kuria mbere ya rugongo ni ucakaite wagi wa ndaraca njega barabara-ini iria ituikanĩire itura-ini riu moigite mari na wagagu riri mbura nene yambitie kura makiuga ciana cio irio gwati-ini munene ikiringa ndaraca icio igithie mathukuru-ini na riu moritie thirikari ya gicigo kiu kumathondekera ndaraca njega niguo kumathengia ugwati-ini wa guthererio ni mai ndaraca-ini icio toria mwandiki witu Wilson Mugo aratariria. Kari amatora makogari mbasi muthandara na matora mengi maria marigiciritie thiini wa wandi Evrori ni marakaira utongori wao wa nevinya makorwe makiromboua na gwikirirwa ndaraca Mivrori ya mwena ucio kuringana na ekaria ya naria maritie na metha yetu ya movoro marauga mivuro mingi ya mwena uyu ndikiritwe ndaraca na guku makiuga kuri no gwati munene maparapara maria marigicirie thiini wa location yetu ya Kamarandi drift ni irendeka nyingi muno ni tondu naguo ni gundu kwa mivuro vena muvuro ta wagacogu ugwenda drift we muvuro wita wa mwani ya mbiti naguo ni gwenda drift tekuruganga kuria mwena wa mbaco ni vakwendeka drift tumite muthandara na vo ni vagwenda drift ndi pia to na thina wa njira uraje kwethera mundu arathi kilomita 15 na kwena vandu wagikirira agatumira kilomita 5 mundu agutwika njira imwe tena drift karia ya makiorota uria gutura kwa ndaraca ino ukoragwo ukivutia miturire ya andu wengi kwambiriria maundu ma kithomo thoko na miturire yao ya muthenya kwa muthenya endera jiana irathi cukuru uja kwetha kairuga maganginya ria mbura karige gura na ria muburo karige gura niguo mabote kuthi cukuru waja kwetha arimu wanajiana meombete bandu bamwe niguo matagatorwo ni muburo niguo metere manje mabithuke mabote kuthi cukuru ina muno na ciana iriringagira bo nginya cia secondary nginya cia primary ona kuraura ciana icio no irugamiriri cirugongo ruria na ile cirugongo ruru mwana akiurerwa ni cukuru na tutigitikira ciana ciije gwathini mwana athi na manje ni ndu agithomo na wona kwaura wana nginya agendia thokori muthenya ucio matirijaga thoko na ongi mabuti no matigura mboga riu kiriro kiao ni ati mivuru eno ikorwe igikirwa ndaraca na nigetha matige gukorwa magikara na guoya mavindari mambura ni turauri sisire mbarire agitikira auke athiuruke thiini wa location ino etu ubonjera ino chetu kithio kono gwikirwa drift ciana ikagota gukorwo igikinya cukuru mavinda maria makwendekana wana pia arimu magakorwo magikinya mavinda maria makwendekana takwa Wilson Mugo Thaa 10 iraitikia ndagika 15 na riboti ya mwandiki witu Wilson Mugo ni yatuhingira mohoro maitu ma Inoro hwaini thaa 10 na njira ithiranite matamaru ni kumamukira na cihanda thaa 11 ukinyitanira na Jeff Amoga wa Waithira gia na hwaini mwega njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Hihi ni uwe ati marori meigweta ma UD maria uretaga nyati na ndovu rune maranyitithanio na kwendio ni kambuni ya wendia wa ngari ya Isuzu East Africa. Eni marori ma UD merugurwa kambuni yehoketwo ya Isuzu East Africa. Marori maya magikiro kia iguru na moikaine ni uhoti wamo na hinya wamo wa guikara ihinda iraya na ningi mathondeketwo kurigana na barabara cia East Africa. Theremia biashara yaku no mitore gikiro kingi ukihuthira marori ma UD. Ni undu wohoro makiria hora 0800 724 724 kana ucerere kambuni ya wendia wa ngari ya Isuzu East Africa iria gukuhiriria umuthi na wambatiria biashara yaku. UD Trucks, tegemeo thabiti kwa kila mwana biashara. Kuwa rubani, fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Una win millions in seconds. Alafu ikikataa eti unakamata 5% refund for every lost bet. Yes, hiyo ni correct. Hausikii kulose ukicheza games za casino kama vile Aviator, JetX on Shabiki.com. Kila Wednesday unapata refund ya 5% on all lost casino bets za wiki. Meaning unacheza bila uoga juu unajua 5% refund itarudi bila masharti.
ruhusa ushapewa We cheza casino games, tawala hizo skies bila uoga. Chase the highest multiplier na ukamate millions in seconds. Hata ikifly away, uko assured of 5% refund on all low stakes kila wiki. Ingia shabiki.com, cheza Aviator, JetX, Aviatrix na games zingine mob. Ukijua refund ya 5% on all low stakes imeshughulikiwa. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Elgon Kenya Limited mena Elgon Thabiti fertilizer ya top dressing. Elgon Thabiti ithondeketwo na macro na micronutrients niguo guteithĩrĩria mĩmera yaku rĩrĩa ĩraruta mahũa na matunda ukagĩa na magetha maingĩ. Fertilizer cia Elgon Thabiti nĩciongagĩrĩra nutrients thĩinĩ wa tĩri waku. Mwago wa hutia modo riu ni cokereirie na murumo munene ibo mothi yaku riu ni njagĩrithie na mucamo mweru na mwega guku kwa Inoro FM tabarĩra-inĩ ya hutia modo ukireherwo na muthekania Njorua na muhunjia Pastor Paul Kuria na mumemerekia wegatu wa karende wa Ndeithi ni muthenya wa Jumamothi thenya ciotuko kinya thita ciotuko tabarĩra-inĩ hutia modo shesheni hakuhe nawe. Elgon Kenya Limited mena Elgon Thabiti fertilizer ya top dressing. Elgon Thabiti ithondeketwo na macro na micronutrients niguo guteithĩrĩria mĩmera yaku rĩrĩa ĩraruta mahũa na matunda ukagĩa na magetha maingĩ. Fertilizer cia Elgon Thabiti nĩciongagĩrĩra nutrients thĩinĩ wa tĩri waku. Tathikĩrĩriai, kambuni ya gũthondeka ndawa ya magego ya Colgate rĩu marongoreirie gũtigĩrĩra atĩ magego maitũ nĩ maikara me matheru na mena hinya mũingĩ. Nĩguo me thabarĩ-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marehe mũgarũrũku. Ũyũ nĩ ũhoro mũnene. Colgate Herbal ĩthondeketwo na ndawa cia kĩmerera itukanĩtio na Colgate Science nĩ ũndũ wa magego mena hinya na megũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ magĩa na smile ya gũtũra. Eni geria new Colgate Herbal ũmũthĩ. Ĩyo ndũmĩrĩri uma itũ. This is for the lovers in the house. Tafuta penzi lako ushike kwa mikono shesheni mwangalie ndani ya macho. Tathikĩrĩriai, kambuni ya gũthondeka ndawa mpeleke kando na umwambie commit a crime and I'll be your defender. Overpower me so that I surrender. I wish I could be your saliva so that I could taste your lips whenever. I envy your hipster vile inakushika kwa kwa kweli manzi umebarikiwa ndio maana tunaimba hallelujah. I wish I could be your shoe. I would have such a beautiful view. And if I was the slit on your dress, my goal in life would be to aim for the highest. If only I could be your body lotion, I would walk with undivided devotion. Kila siku nakufikiria, ndio maana nasinzia nikikuwaza, nasinzia nikikuwaza, miaka rudi miaka nenda, nasinzia nikikuwaza, nasinzia nikikuwaza, nasinzia nikikuwaza.
utafanya nitafuata, nitachora 8 ukichora 7. And I promise I will never be a player. You're my red card, no longer middle fielder. Be my wife and I'll be your bogey bender. And let no man try to lay asunder. Na wakijaribu kutulay asanda, Mungu moja nitawapiga ngeta. Na kama ungekuwa ngoma, ningependa kukuwa amplifier. I will amplify and equalizer, baka hata matiuta sitachuna. Nasinzia nikikuwaza, nasinzia nikikuwaza, miaka rudi miaka nenda. Nasinzia nikikuwaza, nasinzia nikikuwaza, nasinzia nikikuwaza, kila siku ya kalenda. Nasinzia nikikuwaza. This comes from the deepest part of my heart, the deepest part of my heart. This comes from the empty hole in my soul, the empty hole in my soul. This comes from the highest point of my spirit. If you know what I'm saying, then you will feel it. Feel it. This comes from the deepest part of my heart, the deepest part of my heart. This comes from the empty hole in my soul, the empty hole in my soul. This comes from the highest point of my spirit. If you know what I'm saying, then you will feel it. Feel it. Nasinzia nikikuwaza, nasinzia nikikuwaza, miaka rudi miaka nenda. Nasinzia nikikuwaza, nasinzia nikikuwaza, nasinzia nikikuwaza, kila siku ya kalenda. Nasinzia nikikuwaza, nasinzia nikikuwaza, nasinzia nikikuwaza, miaka rudi miaka nenda. Nasinzia nikikuwaza, nasinzia nikikuwaza, nasinzia nikikuwaza, kila siku ya kalenda. Nasinzia nikikuwaza. Ati nafanya nini? Nasinzia nikikuwaza. Aya. Nasinzia nikikuwaza. Ongera mundu urathikiriria rwimbo ruu. No, kotagira muthikiriria ni rwimbo. Ruru ni nda select. Tell them the truth. Mimi ndio nimechoose. Ruru nini ndauma naruo. Na tiati. Sti maundu maingi tikika na ki. Ndukae ku overthink mugure. Ni band. Reke ngwire. Yes. Nyimbo ici cia tenere riu ta rwimbo ruru ri I think raumire turi o primary akondirahĩtia rwimbo ruru raumire twari primary ndũngĩenania atĩ warĩ angaki twari primary rwimbo ruru rukiuma na angĩkorwo harĩ nyimbo iria ciaugaga koja nĩ ngũririkana tũkĩina gĩbungo kĩu kĩa rĩrĩ commit a crime and I'll be your defender. Wewe anyway, mapenzi kando bwana. This comes from the deepest point of my heart. Kuna mtu anapendwa. Anyway, iria maheni. Wajira udageruta. Reke ngwire. Tuoguo mani na githungu. Tamuka uguo niguo tena sigara. At anybody. Box. Afu no kwa na ka design ka riri nyimbo icio nicio ka gatheti-inĩ Sunday handu yokaga na rwimbo rugacorwo na muini na ndo yetagwo buzz mukamenya miraini reke ngwire gutiri kindu giokaga wega mugure ta wandikite ukandika irua ito twakiambagiriria na irua ni waririkana hetu kire twetagwo ate penpal tumite gabuku keho waguraga kena kiria ithondekitwo icoretwo malavidavi guku kona-ini uguo ugakiambiriria ndio babe day umite ndio babe day umite kai wandikirwo hello every he haria mathukagia deads riu haha kiandari deads riu haha kiandari aikorukaga ugacoka kena aro haria muico
wacha hiyo maneno banda akoro kirere no ya WhatsApp atakaneno ya message amujapatana yani wacoraga afu hari kada ciari kirathi cioikaine wira wacio wari caricature nio mandikaga marwa riu we waikaraga haha uheane ndumiriri ikwatia icoke ngoro yandikwo ngoro icoke iturikanio guo na mugwe yumite rugongo rierekeirio ukarigwa atiriri acoka ndurikitie nigetha riu ndumiriri ikinye ri ukahura hetu marasi wahura ukagisikeragwo ri ndonire mutu ucio nginya thini wa success cards mwekiragirwo nginya gasukari to biscuits oh my Jesus wahingura iro woguo na riu acio andu acio arika riu ri thaici kuria ng'enda-inĩ nĩo marandĩka useless things I got for my baby. Anyway, taitombe tutigane na icio. Karibuni sana. Karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra yakwa ndũkanjĩtagwo General Shohi wa Ithevethi. Ajĩtagwo Mugũra wa Karoiro the Super Lady na nĩtwagĩũka nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩandũka kwambĩrĩria rĩu nginya ciĩhande thaa 2 cia ũtukũ. Na nĩtũragĩtanya gũkorwo na maũndũ maingĩ wa Ithevethi mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ special coverage kũrĩa mwena wa county ya Naikuru. Hatiri ũndũ ũngĩ. Nĩ amu tũrambĩrĩria na WRC safari narĩ tũmenye kũrĩa matereba makinyia mũthenya wa gatatũ wa mashindano maya ma ngari. Ikereka rĩa ũmũthĩ riuma ikereka rĩa harĩa handũ hegwĩtwo Sleeping Warrior na hwainĩ ĩrathiĩ harĩa hangĩ nĩgũthiĩ ire ĩrarĩ Kĩdong kegũtarĩria harĩa cigũkorwo rĩrĩ ũmũthĩ yuma igĩrĩ mekwambagia stage 11 yuma Sleeping Warrior macoke maigire Elementaita macoke mathiĩ Soesambu hau marĩkĩria Soesambu macoke rĩu macokoroke round ya kerĩ rũcinĩ mathi mũthiũgũko ũmwe hwainĩ rĩu tũrario ũguo thaa ici rĩ twĩ thaa 10 ome thaa 10 na ndagĩka 5 rĩ twĩ thaa 10 na nuthu ũguo okoguo nĩ hĩndĩ nĩ marĩkĩtie kana nĩ kũrĩkĩrĩria mararĩkĩrĩria Elementaita macoke rĩu marĩkĩrĩria kĩndũ thaa 11 na ndagĩka 3 ũguo megũkorwo magĩthiũrũrũka mũthigũko wa kerĩ na wa mũthia wa Soesambu nĩgetha tũkorwo twarĩkia thikũ ya gatatũ ya mahenya maya ma ngari cia safari itharĩ tũkorwo rĩu tũgĩthiũrũrũka kana tũkĩhiũka mwena ũcio atũkorwo tũkĩarania na mũndũ ũgwĩtwo Ann Ngigĩ wa Nyamũ atũmenyithie maũndũ maikarĩte mwena ũcio kuma hau tũrĩ o kaunti ĩno ya Naikuru tũkwenda kũmenya mũndũ ũgwĩtwo Kĩmonda ũrĩa kũrĩa rĩu Naikuru biacara ihutĩtio atĩa atia rugari wa gũkorwo na thũngũ area code yao ndamenya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nderagwo atĩrĩrĩ ona maĩ ma kawaida maĩ maya ma kawaida magacuba mangĩ rĩngĩ gũkũ Nairobi 30 kana 50 hĩndĩ ĩyo rĩ hĩndĩ ya safari rarĩ ikereka rĩrĩa rĩngĩ rĩ maĩ macio nĩ makinyagia mau tondu gutiari andu ingi by the way riu kuingira kuria thiini ri nona riu kuria ni inyui muika ko mutigukite na kindu gigwitwo mwibangite ati mwina mai manyu mai maumaga magana meri kuria thiini koguo kuria andu mararia na gaciko tha ici kao ni keru na kindu ta nganjira ni kwagire gukorwo kuri uguo o tondu gakaru ni keragwo ndikaniko keragwo ni keru ko ni keru reke tuge uguo ni keru na ni maundu matakionekaga ati oro mwaka koguo ni kaundu kana oro mweri koguo ni go take advantage kana kuhuthira mweke ucio wega onjorithia makionjorithie gukiumia na makirathimike makiura biacara ciao tukirikane na mundu ũgwĩtwo Kĩmonda Robert wa Maina the center forward tũkorwo ithaa rĩrĩa rĩngĩ rĩu rĩa kuma 11 nginya thinacara atunyitanĩre na timu ya Tafa Soccer Academy ĩno nĩ ya kuu mwena wa Naikuru Tafa Soccer Academy umuthi tũrakwĩra nĩ ũhoro wa Naikuru edition tũtĩgũkorwo tũkiuma nja wa kaunti ya Naikuru tũmũrĩke na timu ĩno rungu rwa coach Ruth Maina. By the way, how it feels gukorwo wi coach mutumia nigetha riri ona tukiaria ohoro tukiaria nginya ohoro wa coach ta Beldin Odemba twende kumenya atiriri Juma uria wa Atalanta Juma wa Atalanta andu aya ari niki gikoragwo kiho because ni kuri challenges no imagine wadi na arume uradira na no ni beo thithe nginya amwe ni ciongo ciumu ari angi mena mabata mangi matamenyekana maumite nako no
riuka gukwira maundu mangi Madam Ruth ni gutwira uria gathabari kau gakoretwo gakihana na agituhe rugano rwa uhoro wa Tafasoka Academy mathakaga thiini wa ligi ya county ya Naikuru na tukona thiini wa ithaa riu kuma hau tuko tukimurika ni undu wa mbitika ya mwaki muno muthenya wa rucio kuria Nyayo Stadium Harambee Stars magithaka na Gabon ici ni mbitika cia gwetha tigiti wa World Cup mwaka ukite kuria Canada Mexico ndumwe na bururi-ini wa America rungu rwa coach mweru Ben McCarthy ni wakionire juzi tukikiriga tukiuma draw ya bao ithatu gwa ithatu na andu megwitwo Gambia akuria Abidjan Ivory Coast akogwo ni tukoru githakira kingi tukimurika the possible lineup ya mundu gwitwo Beni ni ngucia ni ndamiona ya rucio ni tugukorwo tukimirora ngucia ndakongiona possible na koro yumite to muthi ni ndona te mathaa mere mbere wa squad but no turore the possible squad agikwa akiuthira muthenya wa rucio ngucia ndona possible tiria ikirutetwo akiaria ni augire squad ira huthirire second half kana ari kiuga substitution squad ya huthirire ira yakorirwo ikiona bao icio ikihota kumatha bao icio ithatu ni augire ena kuri no hoteku munene muno rucio ukorwo ni igakorwo ri first 11 yake na tungihoya guthi gukorwo gugithi uguo tondu squad iyo ina beo njithi ina thakame njeru thiini wa timu ya Harambee Stars ni tuonire uria anake acio megukorwo marahota gwika na ni undu mwega tondu amwe in fact athaki acio ria mafungire bao tiga Michael Lunga mundu gwitwa Mohamed Bajabel mundu gwitwa Wilson Lenkupae ciariro wakora bururi-ini wa Australia ni rita ria mbere gwitwo thiini wa timu ya Harambee Stars na makaheo kanya na magafunga bao by the way ngomakie tu he mundu urahurire sabiki kunjuria kai Leroy Sane athakagira Kenya no how ni wa Kenya tarekai timurikane kai Leroy Sane mithongo yo ni Kenya Mohamed Bajabel athakagira Police FC na ararutetwo kirabu gia Nairobi City Stars na kaumite academy ha Parklands imagine na ni athite nginya trial kuria kundu gugwitwo Michilit na arafungire bao yo afungire bao ya keri kana ya gatatu ya keri bao tu turendete tondu ndiramenyeka kana ni ya Muafrika bao yo ihana ya mundu tu muno wit ona tiga Bruno reke bao yo no ya muthaki witagwo riri asa wachana na Palma bao ya Mohamed Bajabel no turingithanirie na Vinicius Junior no ui kufunga bao na ndafungaga bao icio magithaka La Liga kaingi afungaga ci UEFA Champions League special category ne bao special cifungagwo kuria ligi-ini ngothi ikengwira muthikiriria by the way muthikiriria na mwiroreri ai koronduri urerorera ni ngwiraga mwarimu kiroko haha ai koronduri urerorera bao yo ya mundu gwitwo Mohamed Bajabel wewe do gira social media gira tu wandike tu haria Mohamed Bajabel afungire iretagwo banana ya kuringa uguo ukaringa gakana tari kuma karauma gagathi gagacoka haria kona gagacoka gakorwo ge thiini wa goal post dina ma nginya Messi ni arerorera replay yo agikorwo he muthaki rucio rwake ruguthakara oro rimwe marua maria macoke maigire thiini wa bururi wa Kenya na kuria kirabu-ini gia Police do you know ona ndira understandire ati mundu gwitwo ndari rungu rwa contract active kana ndari na kandarathi na kirabu gia Police like ni ta muthaki uragerio you know na ta muthaki uragerio no rude na uma wati matuku maria mundu gwitwo Mohamed guthaka thiini wa ligi ya bururi ya Kenya matikirite matuku ma mieri iri na kindu kimwe gwenda unyite kamwana kauri karathakaga thiini wa kiria iha Parkland itago Dew Star Academy kindu ta kiu ni ya go train tumiana na ni ri nginya tennis ni ri golf ni ri ni trainaga indo nyingi na kamwana kau 2022 gagito kuria gagithie gagikwo trials ni irabu ithatu gakirwo ni gekuheo kindu gigwitwo results ntugukuhe maumirira gatigana kuheo maumirira gagitwo ni City Stars gathi kuria gathaka na City Stars gagithaka wega muno tiho riu Police FC marokire mareka ate na tigoguo coach uyu gwitwo Ben McCarthy kiundu kiria wigua mipango ni ya God ati riria okire okoguo ri game iria tu
aiguire eguthie kuona iria yari hakuhi tu nake ri athire agikora police nio marathaka agika ati akirorera arora ri akiuma hau ri akira ati atigire ra coach atiriri kadeno ri kamwana gaka ri ningugeta no waigua mwana kiona ndoikaine oguo muno ati ndoikaine muno mwana kio ningwenda athakire bururi kidogo makiamba gukirigwo na niguo kirabu giki kiri na andu makiri kiri ari wono gaka ningwenda no ni urakionire ara prove miaka is I think 20 ama 21 years below 22 years dare athakira under 21 na riu ni wocio nietu I think ino nio age riu iria turabatara gukorwo Ben McCarthy korwo Ngai no amuteithie riu ni acarie acio ni agire mundu gwitwo etagwote kadeno ya kuria Kibet Adrian Kibet Wilson Onyango akina mundu ta Tyron Kariuki riu kada icio ni acihe Kenya no riu Olunga they have done enough for bururi wa Kenya riu ni ihinda turiu to transition tuire nginya na kada citagwa kina Ayub Timbe ona mundu muthaki Brian Mandela ikaria mwico etetwo thini wa school ni 2011 yani matuko matene muno nake mundu agacoka gacokio thini wa school na miaka makiria ma 10 na kindu thutha ukarigwa mundu ucio ura expect korwo na impact ri ku thini wa timu ya Harambee Stars no ru tugithie na mbere gwicire riu ino niyo bicire akenya na mashabiki marenda kuona mbeu njithi thini wa timu ya Harambee Stars kuona mothiu meru ona ni mararigwo muno aya maraumire na kuona ni magasachi na makenda kumenya muno who is Mohamed na William nake no akoguo gwicire Harambee Stars ndikire handu horu na ithuĩ a Kenya ni ngiri tucenjie muonere ye mundu nyonire a comment handu ndaigua gutheka ati this does not represent our official colors. Why are these people bright? Kwa nini wanakaa watu wa Portugal? Zikaridi ugonginya dera mwathani isa ikwende maguga Kenya sio Kenya kwani sio ati hapana ati ekuga atiriri kwani tuko na broad based government na Portugal. Kwa nini huyu anakaa Bruno huyu anakaa Mamus na huyu anakaa Zijian adera kama Marmus na huyu anakaa Leroy Sane kinya daikara kudera akaya nene hizo kwa tuevani ati we need to appreciate ne hida ria gwitikira riu tuone andu othe no ndu cio akeniria muno mashabiki ana kicu kwayo kanya na gufunga makioneka rita ria uria mbere andu moranagie ni acio ni ao murauga tiriri mugure very good thing ria muico aiguire mumathai akiruga agika mumathai thiini wa national team ya bururi ya Harambee Stars na William scored in 49 ya rutito hana blood based dali ho yoka ya naro ya tuka 25 ka 25 darali ho no adu mugukigia ngano sigikia de of course yandikia mahoro maiki andika the key players matari thini wa squad ya to eno ya ruto ni Ben McCarthy ile hana tari finalist maki gwe tware maroneka matiri hoi na ni wakigere ukianalyze wakiona impact ya kwaga muthaki ucio yakora ikinyete ku kidogo airport ukiigua William nioneka Wilson William ukiona nioneka regi magiturania na Aruna okura mfuruni wa Ivory Coast you can imagine ni muthaki wari ndari ndigucira kana mathafu tiga ni andu kwandika na kuria why was this player missing reke riu tuone uguo na reke tuthie uguo reke twambe tukinye kuria kundu gwitwo Naivasha itigwo gwitwo Naivasha tuindania na mundu gwitwo Ngige nigetha tumenyithie uria maundu magiikarite kuria Naivasha kabisa bila shaka yoyote na nitwagikorwo twanyitanira na matereba aya makirikia gutwikania ngongo kuria mwena wa Sleeping Warrior kana gicigo gia Soisambu kana gicigo kia Elementaita kuria mathire round 3 muthenya wa umuthi na twambiririe na kunyitanira na matereba guku Kenya aria megututariria hihi kuringana nao na thabari icio matwikania kana thabari
mahenya maria matengerete muthenya wa umuthi mekuhanaga atia ni tondu ni twaigua kuma kuri matereba aria makiumite nja wa bururi ni magitariria ati umuthi muthenya wa umuthi ni wa marituhira muno ni undu wa gugikorwa ati kuria megutengeragira muthenya wa umuthi gukiuma na ndoro na kuma na mbura muno na kumwe kuma nginyagia na mahiga na twambe tunyitanire na ndereba wa guku Kenya uria ni Andrew Muiruri na agitutaririe hihi kuringana nake muthenya wa umuthi ona mahenya ma muthenya wa umuthi mahana atia. Mahenya ma umuthi mauma maritu muno no ni twahota kurikia na ungirora section iria tukoretwo tukiingira umuthi ciuma njuru muno imwe turekite reki gukiuraga na riu twoka mahenya-ini tugakora ni kumu koguo nginya notes iria twandikaga cia navigator citiratwara na wega no ni twahota kurikia kwina mahiga manene muno bara maria tukuguthaga kwina riu ni undu wa note kwaga gutwarana na uria ciandikite hindi ya reki tho turi akenu ni twakinya ngari ni njega riu no guthie gwika service ya ndagika aka 45 rucio tuingire turikie. Sorry? Muirore tatutaririe umuthi mwatwikania githaka kiriku na kiriku. Umuthi tweka sections ithatu tweka section ni gwitwo Sleeping Warrior niyo yuma ya mbere na kunyuma na challenges mai makwa mawaipa matikuminjagia wega koguo guthiaga windscreen yakwa ihurite ndoro no ndahota kurikia ndaigira Elementator twathie twamitwikania yothe tutari na thina na okay kwe andu tuma na tu challenges nini no ni twamihikia wega twarikia na Soisambu tugithie kurikia ngari ni guteaga boost hanini no twamirikia nayo wega na icio nicio ciuma section iria ndaihu muno rally ino ya rita riri koguo iria citigarite nicio huthu turahoya ni tukurikia wega. Tatariria muthikiriria wa Inooro FM mutigaritie section iriku na iriku. Tutigaritie sections imwe Mzabibu haha Dalamea andu no meyumirie kwina spectator stage njega moke meyonere arafu twarikia hu tuguthie guku kundu gwitagwo Serian ni section nditu muno na ya mwisho itagwo Hell's Gate ni section nditu tondu ni rita ite ku maita meri na rita riri ndirahoya na preparation iria ndina cio na maundu mothe ndirona nitangurikia itari na gathina. Thank you muno, all the best. Thank you. Kuma kuri matereba aria makiumite nja wa bururi ni magitariria ati umuthi muthenya wa umuthi ni wa marituhira muno ni undu wa gugikorwa ati kuria megutengeragira muthenya wa umuthi gukiuma na ndoro na kuma na mbura muno na kumwe kuma nginyagia na mahiga. Yesterday it was slightly difficult, lakini leo is much better. We did all 3 stages. One was okay but very rough with rocks, and then the other 2 were very wet. So it's got a lot of the locals out, but we managed to come through. Feeling unwell all last night, today, and really suffering. So not easy, but also the conditions were super tough this morning. We got a puncture in the first stage, so we lost another 2 minutes. And yeah, all in all, it's very, very hard to keep the momentum and the motivation. Yeah, the first one of the morning was pretty good. Then on the middle one, we had a bit of bad luck with a puncture from somewhere, and then the last one we had even more bad luck with having some big group of zebras on the road. When coming flat out, I needed to avoid them. I couldn't stop completely, so I went off the road, not to hit the animals, and then we hit some stones and had a puncture again. Karuiro hau niho tukwamba gukinyia kwa ihinda riri thiini wa tabarire no ya kwanduka na nire mwena-ini wakwa no kumenyithia muthikiriria wa Inooro FM ati guku tuhurite kambi kana tutirauma nginyagia mahenya maya mekirwo gaturumo muthenya wa rucio kuria mwena wa Hell's Gate na no guku Naivasha kuria President William Ruto ni uragitanywo gukahumba thumbi kana gukagemia igongona ria kuhumba thumbi. Ndereba uria ugakorwo oete gikombe gia kuhotana mahenya maya ma WRC mwaka wa 2025 ukinyamukira kuma guku gicigo kia ubunge kia Naivasha na guku ni kaunti ya Naikuru. Nie na nie njitagwo Ani Ngige wa Nyamu. Asante sana mundu gwitwo Ani Ngige wa Nyamu. Ani Ngige wa Nyamu ri. Nuigura gukurituhite rucini?
na reke sleeping warrior ngane hakoragwo ituikaga ni yo the most challenging kiria ni ikoragwo ikiria muno ne karituhia safari rari na ni rĩu nginya rĩu nginya matereba ma Kenya nao no magiguthekie matiukaga marandikite nuti na nivigita uru arafu rinyu na mwe mucie macua ri ke inde mwere bururi maundu mari ukoragwo namo ukwandika noti uru ageni kuma nja moke makona noti ciao cie straight ta imagine Ndio tuthakaga muno ri Kenya is a special is a special country bururi wa Kenya ona ndioi riu ri gaine kumateithia ni atiri undogi tareke tuigwe naguo mwena wa biashara ri mwena wa biashara naguo wikarite atia mundu gwitwo Kimodari kana Robert wa Maina ri kuria na ikuru uyu we no ndakire ngari ni ya Robert kai gakari ni ga safari rari ndugu koiro left ni roba ni pera aterere na ukide kiori na konywa rokogo karo watu aribia ndakegwire go ni horo muno na bururi ni ukorire gukuri maundu maria marona ona turaracuria maithogo tukehura rukungu maitho tukona atiriri turone mwe kwemwe kana muvi iria cia Kimoda ndireonera nduruona uri urona ndagika ino atiriri riu nduwe kwanza riu ni kurire kwe ngari tutwarithagia buraga aca ithuĩ nĩ ngari tũthakaga nacio arume rĩu nĩ hĩndĩ macitwarithia mũtwarithĩria ũrĩa ũratwarithia gũkũ rĩ ngwĩciria ũngĩtwarithia no nginya wambe ũreherwo gathuku ka mahĩndĩ wiki ta igĩrĩ ũguo ũkiuga nĩ kũrĩkia ũcocorwo na ini 150 o mũthenya no biacara tondu ona niyo turenda muno kumenya ri ikarite ati andu matirakiendia kwendia ka tari indo guthie bururi ona ukiragwo ndure na mbia ri wina cio tondu mwenderie na mugurire na mitokere account ino ya Naikuru by the way ni kwaretie na onjoria a mikawa na thaici Naikuru mikawa ihurite kuihura undu wa kere kwina nyamu ciokire cietagwo Airbnb reke ngwire oko he mundu uraigithitie nacio Naikuru ni hindi gekeru riu thaici ni hindi keruhite wega biu na ni riu keru hamwe no cio ri kareitirira thoko tondu ni andu a Airbnb nio merugagira ingi niguo nie nawe na mugure na muga hau tukamenya twathi na Ivasa tukoya kanyumba kamwe tukariha na no murigithie thoko tugathie thoko to hino wa guthambia indo mugure ni wa kuruga muga ni wa kuihura na ni ndi wa kumuhe story kwenda wow no tuhe story riu biashara gwiciria riu riria kwiragwo sport tourism ni hindi irahanika ĩrĩa yenyewe thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru na nĩ mahenya rũciũ no tũgakorwo kuo nigetha tuwe moja kwa moja na in fact to rũhonge-inĩ rwa ũgendi tondũ ũngĩtara ngari icio ciothe cia andũ arĩa mokĩte Naikuru one kwĩna consumption ya maguta rĩu no igoti rĩracokerera thirikari wathiĩ gũkũ iharo-inĩ ta rĩu mwena wa Girigiri kũrĩa ngari iragĩtuĩkania Soisambu kũrĩa iteng'eragĩra kwĩna spaces cigĩtwo cia andũ kuonjorithĩria kuo ice cream arĩa marakĩhũra imambe yani thoko ĩkuo na nĩ ũrona andũ acio ona nĩ mũrigo nĩ ũrathira tene makagĩra ũngĩ mbembe njũa no tũrakĩenderio gũkũ
Oguo nĩ mahenya tu ma ngari. Jamu hihi tukirikiria Robert ni undu wa ithaa jamu nayo ihana atia tondu kidogo ona niyo ikiragwo ni thiaga uguo gagithukia wonjoria ihana atia ni kunyitana gutiri kuranyitana uguo nduwi riu no kunyitane mathaa mangi tondu niwe nao Akenya mbura yuraga ndiwe ka yuraga na tukari tungi tunini tugathinikirwo kuu ngari-ini na ni kwaura uguo kwina uhotekeku ni gugukorwo gukinyitana ndagika ingi no at least thirikari ni irakirutite kuri paraingi ingi Akenya mangihuthira mundu urenda kuhuthira highway ino ya guka na Ikuru macio nimo mekuma safari rari no tuhutie icagi-ini cihutie na arua tutigukugiria muthenya wa rucio ni gugakorwo na kuhingura gwa tournament ya mupira ya mundu witagwo Kariuki wa Matinga kuria Njoro tournament ino ikanjiriria rucio tariki 23 na pool A iria igakorwo igithakirwo mwena wa Njoro igakorwo na Wakanda FC Mancamp FC, Blue Eagles, Hamburg FC na Crossroad. Pool B iria igakorwo igithakirwo Chesterton Primary igakorwo na Wazito FC, Chesterton FC, Alpha FC na Atlanta FC. Pool C igakorwo Kari Grounds ni haria waruga Karwe ka Barugo. Na iwe igakorwo na 11 Brothers FC, Kari FC, Red Eagle FC, Hotline FC na Beeston FC. Pool D na niyo ya mwisho igakorwo Kenana Ground igakorwo na Cobra FC, Expression FC na Maili Tatu FC udumwe na Baraka FC. Icio ciothe ni timu 16 na ni ngucanio iria irehetwo ni Kariuki wa Matinga iri njira ya gucokia guoko kuri community ya Njoro. Good. Oguo niguo iharo iregariura na Ikuru. Hau ni hega biũ. Thank you. Nĩ twagĩkena mũno gĩthiĩ na mbere na kwĩenjoyera kĩndũ gĩgwĩtwo mĩago na mĩnyonyo ya ngari. Rĩu ndagĩka ĩngĩ ũkĩhũrire rĩ kwaga kwĩnyitia ũkorĩte ndoro wega nĩ ngũkorwo ndĩte ndoro proper na by the way nĩwe mahenya maya ma ngari matiroragĩrwo atĩ no mbeũ njĩthĩ aca ndagĩcemania na cũcũ wa mĩaka 60 no kĩte guo na ndĩrakwĩra arathira Pujoti Pujoti marĩa betagwo 544 maũndũ maya no menya makĩambĩrĩirie tene no nginya mũndũ agĩkenere onake na nĩ aracangiri nĩ ũhoro mũnene mũthekerere tu nĩ twacokia ngatho Robert thengio mũno thengiũ na mũgĩra hwainĩ mwega asante thank you ũcio tũmwĩtaga Robert Maina kana Kimoda nĩngwĩta angĩkorwo nĩ twĩtaga mũrĩithi mũndũ ũcũrĩ ona nĩ tũkũmwĩta ũrĩa etagwo kũrĩa ngiraundi na nĩ wakĩigua we athiĩte kũrĩa nĩ ũndũ wa mĩago ĩrĩa ĩ kũu na nĩ wakĩigua biacara ũrĩa ĩkĩagĩrĩte biacara kwanja harĩa Kikopi nderagwo nĩ mũndũ atĩ ũrĩa ũthiaga Kikopi ũkauga thimĩra nyama thaa ici atĩ thimĩra nĩ harĩa andũ mathiaga ũkaigua wauga thimĩra igana ona na ona ũngĩenda igana ona nĩ ũkuona thaa ici nĩ iraga nĩ irathiĩ ũguo ta thaa ici gũtiuma na ikereka rĩa Elementator ĩtikĩenda kĩu rĩu eci andũ thaa ici ona nĩ njũĩ stoko kidogo no ĩkorwo nĩ gũthira ĩrathira no andũ reke makorwo makĩ-enjoy makorwo magĩkenera tondũ hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ aca it's only one in a year koguo no nginya kamweke kauga kakĩhũthĩrwo wega nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ gũkĩagĩra sana ndonire nginya kũrĩ andũ maraland kũu na helicopters ũkarandi kũu na helicopter ũgoka kwendũ rarĩ ĩno safari rarĩ ĩminaga nĩ andũ makorwo maikarĩte thĩ magabangĩra ũhoro wa safari rarĩ tũkaumagara kũu nĩkuo tũgakorwo tũkampĩte wiki thikũ icio ciothe 4 kũu nĩkuo tũrĩrugagĩra kũu thĩinĩ tũgathiĩ na indo citũ cia kũruga nĩ ũkuona nginya andũ makĩoa waru nĩ ũkuona angĩ magĩcina nyama oro kũu thĩinĩ yani wonjoria no ũratwarithio na mbere kũu thĩinĩ ndakwĩra nĩwona ta mwarimũ mũcwe nĩwona mwarimũ tiga atĩ nginya ena app ya harĩa andũ acio marateng'erera
meguthii kiria cigana tukuroraga nake ha kiroko na arikia riria aheanire milioni 3 no guikuruka eku ni hega riu reke ngwire ni undu ukoragwo wi mwega muno tondu no akimenya ringi ona ugithiite na family kou ugathii ukanjie enjoy muthenya ugagithira makona ngari ugacoka ugeka atia ugakorwo ni warikiriria na magaithondeka memories macindano macio mwana ona ne ukurwa akiririkanaga maundu macio ni urageithio muno ni mundu gwitwo ndagitari Kamau Alanete ngumuonete ati arauga ati ni athire kuria kiria athire kuria Vasha riu tondu uguo waigua indo irakiuma no nginya riu ukihura biacara mai mathate ni meri riu ni akiharire mwena ure no ni agwiteithio ni aria meko ihinda kamake kuhara no kwa Ngai ndukaigwe wina thina mundu gwitwo ndagitari Kamau yes na muthe ithe wa Wanjiru na wa Mbui ekuria Mr Mwangi Jogo Mr Mwangi Jogo arenda tumugeithirie QB ni ndagitari ni urauga we ni wa 71 years ni mzee Mwangi Jogo QBE ni yongereire title ni arongereirwo title ya QB ni qualified by experience aya sawa weekend njega na ithe tugakimwendithirio nake weekend njega na mundu gwitwo Michael Wakivirigu nake ndiramwona mitambo-ini thiini sana thank you no wageithio ni mundu gwitwo Joram Bro the Cowboy arauga rucio ni kuria Nyayo Stadium go support Harambee Stars no wageithio ni kairitu gegwitwo Mase wa DK no wageithio ni kairitu gegwitwo Esther Thathi the Rasta Girl mesalimika no wageithio ni mundu gwitwo Helen Mama Ignatius no wageithio ni kada itagwo Duo Elias Shege wa Step ri Shege wa Step thikiriria anjira atiri niko ndani watu wangu karibuni era mugone na sinzia hata mimi nikimuwaza alikuria kutu na no ndamenya no uri aria ciugo cire ndama ninge muthuri ucio aharagane no ageithio ni riri no ageithio nginya ni mundu gwitwo Nina wa Nina Zove na Adam Zinyaga wa Gicovia ndwaya othe yes onake Makena mamake Stacy kuma Gatundu North ni arakugeithia muno Johnny Ngumi kuma kia Matheri Githumu onake mitambo-ini Steve Touch muigai wa kuma kura mwana wa Githumu Kandara mutambo-ini no akiganda uyu akoragwo mukure onake ni wa kaunti-ini ya Murang'a yes ndiramwona muno Franco wa All Kalau akore akaibaga karutura aranjira twi hamwe sana na mundu gwitwo Gabuthia PK Karish ariokuo na rakiuga kenyewe ageithirio mashabiki na timu yothe ya Kihunguru Massive kabisa kuma kure mwena wa Karanga Nyakio kaena Govu kaunti-ini ya Nyandarua Buda wa mai ni Buda ni Buda wa mai Buda wa mai kuma mwena wa Elbagon mutambo-ini ni aratuthikiriria nake mundu gwitwo Peter Karoko gwa Shati na Ikuru thiini wa mutambo na Roja wa Nyamba ndagitiraga akirio nake ni akinyite gukumena mundu gwitwo Charles Kafu na Mutonyi Wedonyi na Muhambo Man kuma mwena wa Meru salimia shohi sana kabisa nimesalimika zaidi riu ri atigaria ndagika imwe mugore ririkania andu aya ati twi na mbia ni actually mundu wa mbere ni hindi araciamukira thaa ici kereka ria mbere ciringi 20,000 nicio turanengerana ithaa riri na icio actually ona ni thiuthiaga ina 59 icio ni ciarikia kwamukirwo ni mwene ithaa-ini riri riu tutiakingira ikereka ria keri tunengerana ingi ciringi 20,000 ingi muturire ukigia sama makiria na kiria ni ona ndirenda mundu ekenie gurire tigiti ucio ndagika eno hari happy bill number ya 525241 account name egwikira kiugo inoro tigiti no ciringi cigana na ciringi gana rimwe peke yake na nikugura tigiti imwe nigetha ndukanange mbeca na ukurokia ndandura mweke waku wa utuka muhotani wa ciringi 20,000 ithaa riri twaingira raithi 11 nginya thinacara atukirika thini wa direct ya tongoria kana coach na athaki ya timu ya Tafa Soccer Academy akuma kuria kaunti-ini ya Naikuru kabisa riu ri twambe tuthie kwi Jeff Mugawa wa Ithera ambe tutamburukirio ria bururi niguo regari ura twarikania nake ri tucoke tukingire thiini wa ndereti kabisa guku ni kwa Inoro session ya kwi nawe ni thaa 11 ihandite wega Inoro mogene mutare Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda
kwamukira ngeithi ciakwa hwaini uyu na gitio kinene ngunyiti ogeni metha-ini itu ya mohoro ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM matemo ma mohoro. Kanitha wiragwo niguo thamiri ya bururi noguo ni ukoragwo ri na uigiririki munene wa kurunga thirikari core mahinda kwa mahinda na matuko-ini turi kanitha ni wonekanite kugayukana gwa kinya ni maundu maria marahinyiriria muingi ukiringithania na mihothi minene iria iratwarwo ni ateti makanitha-ini macio. Na Bishop David Munyiri wathagana wa kanitha wa GOA augite kanitha ndubatie gucokana thutha hari kurunga thirikari hindi iria yogora kura nake muthikabu Amos Bushiri wa kanitha wa Information of Christ oritie kanitha witheme gwikuruhania na ateti. Mwandĩki weru wa Mwangi niwe waranĩirie na atungatĩri acio. Kanitha iri na uigirĩrĩki wa kuregana na gutetia thirikari kumana na maundu maria marahinyĩrĩria muingi wa bururi na maria mataratorana na mithingi ya ugai. Kiuria ri kanitha ibataire ni guthie nginya ha kurunga thirikari icuri na kana hihi thamiri ya kanitha iri ho. Bishop David Munyiri thagana ni muthikabu munene wa kanitha wa Glory Outreach Assembly Kahawa Wendani. Kanitha ikoragwo iri thamiri ya bururi. Kanitha ni mugambo wa Ngai thiini wa bururi na kanitha ni Ngai aheanite nigetha undu uria atongoria a bururi thamiri ciao itangihota gukorwo ikimenya ti mwega na ndurakenia Ngai. Kanitha niyo ibatie kwaria na kanitha ibatie kwaria na gutetia thirikari kana kurunga thirikari riria iri na maundu irenda gutua matua maria mangiuka kinyume na witikio wa andu thiini wa bururi kana kinyume na uria Ngai endaga. Thagana athiite na mbere na kuga ati kanitha ndibataire ni gucokana thutha hari gutetia thirikari ni maundu maria mareko mugaru ona okorwo maroneka mari marungiriru kiwatho. Ringi na ringi undu no ukorwo ni mwega kiwatho ni kuga ni mwitikiriku kiwatho no ukorwo ti mwitikiriku thiini wa Ngai kana mikarire-ini ya Ngai. Na githungu ni kuga ati undu no ukorwo ririgo no ti moro ni itemi ria kanitha kuregana na undu tocio. Mwanini wake muthikabu Amos Bushiri wa kanitha wa Christ Information Church augite ati kanitha guthie na mbere na gwikuruhania na uteti ni gutumite murugamo wayo gutebeba undu uria ni ugwati. Na ni ngoda kuga atiriri thirikari ndibatie ni kuingirira kanitha no ni tondu wa kanitha nayo ni agite wigiririku ri nikio kiratuma thirikari ingirire kanitha tondu thirikari ni ibatie ni gukorwo ikirorwo ni kanitha no nayo kanitha ri ni magire na mukoroko moru muno wa mbeca na magia na mukoroko moru wa mbeca ri thirikari nikio kiratuma ingirire kanitha. Bushiri athiite na mbere na kuga ati uhinga na mihothi minene iri ikoretwo igitwarwo makanitha-ini ni itumite ona atungatiri maruta thirikari mahitia makoneka o tario itheru mari nario na igongona igatuo iharo cia ateti kwigangarira kuo. Na tutikae gwetukania tondu wona twetukania ateti ona riu thaici ni mambitie nginya kuhuthia atungatiri. Rekai ndimwire ni mambitie kuhuthia atungatiri na tondu atungatiri nao ni maingirire thiini wa gibeti muno ni marenda mbia. Ngirifotra ceceni hakuhi na Inoro FM kuma Gatundu kaunti-ini ya Kiambu nie njitagwo Weru wa Mwangi. Mbeũ njĩthĩ matũũra-inĩ marĩa marigicĩirie itũũra rĩa Gĩchĩra kũrĩa kũrakwo ceceni ya mathomo ma wonjoria wa nenda-inĩ nĩ matũgĩrĩtie gũkinyĩrio kwa ũtungata ũcio ũrĩa maugĩte nĩ ũkũnyita itemi nene harĩ kũhe aingĩ ao kanya ga gwĩkũria mũtũrĩre-inĩ. Ceceni ĩyo ĩrĩa ĩretwo Jitume Hub ĩtanyĩtwo kũheanaga mathomo kũrĩ mbeũ njĩthĩ 500 oro mũthenya. Mũmbunge wa Tetu Geoffrey Wandeto akiuga waki wayo ũkũrĩka thutha wa gatagatĩ ka mĩeri 6 kana mĩeri 8 kuma rĩu. Mwandĩki Theuru wa Mbogo arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Kurugurio kwa waki wa ceceni ya mathomo ma uria mbeũ njĩthĩ ĩngĩhota kwĩyonjorithia nenda-inĩ itũra-inĩ rĩa Gĩchĩra Tetu kaunti ya Nyĩrĩ kwarahũrĩte mwĩhoko wa mbeũ njĩthĩ itũra-inĩ rĩrĩ na ĩrĩa ĩrĩ matũra-inĩ marĩa marigicĩirie nĩ mweke ũrĩa ũrethugunda thutha wa kothi nyingĩ iria maneka kũmatũria mĩciĩ. Hub gũka gũkũ nĩ gũkorwo ĩgĩteithia aingĩ aitũ tondũ aingĩ aitũ tũrĩ mĩciĩ-inĩ tumĩte macukuru tukagawa mawĩra na ĩno Hub gũka haha nĩ yatũ-create opportunities ta andũ ethĩ na twĩna gĩkeno mũno wa mbere nĩ ũndũ wa kũreherwo mũradi wa ICT kana Njĩra Digital na the new hub na nĩ tũramenya na twĩna wĩtĩkio mũnene atĩ mawĩra maya tũkorwo tũgĩcaria kũrĩa Nairobi aingĩ aitũ tũhinyanagĩrĩrie twagage kũinũka gĩcagi nĩ ũndũ wa mawĩra maya rĩu twareherwo mawĩra maya gwitũ mũciĩ na ũndũ nĩ ũgũtũteithia mũno kũhota kũruta mawĩra maya at the comfort our seat. Ceceni ĩno ĩrĩa ĩgwakwo na mũigana wa ciringi mirioni 23 kahinda-inĩ ka mĩeri 8 ũnyitanĩri na Konza City gũkorwo ĩrĩ ya mũmwe kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa mbeũ njĩthĩ 500 marĩa
macamũkagira mathomo guku o muthenya na thutha o ciumia ithatu makarekererio mekurie na ugi ucio. Uyu ni mũmbunge wa Teto Joyfrey wa Ndeto. Uguo twina muhoko ati tukinya December ayuthi 500 ni marirokaga ha o kiroko tondu center no ina capacity ya gutrain ayuthi 500 ni center igukorwo ikiria muigana wa shilingi milioni 23. Uguo ni center nene na niwona kinya kiwanja kira twina kihani kiwanja kinene na twina muhoko ati ayuthi ara twina ota 10,000 thiini wa Teto ni makugia na kamweke gao ka guthomera guku. Unyitanĩri-inĩ na thukuru wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa Dedan Kimathi, ceceni ĩngĩta ĩno iria inanĩtio Jitume Hubs nĩ itanyĩtwo gwakwo mĩena ya Wamagana Kigogo-inĩ gatagatĩ-inĩ ka matũra mangĩ nĩguo gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ makĩria ya 10,000 gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge nĩ yagĩa mĩeke ya kwĩmathĩra. Ĩno yarĩ agenda yakwa ya gatatũ ĩrĩa ndetaga youth empowerment harĩ agenda ciakwa iria 10 na nĩ wega njĩre andũ a Teto nĩ moĩ niĩ nĩ ngoretwo ngĩrũmĩrĩra maũndũ marĩa ndamereire na ino ni step ĩngĩ ĩmwe twakinyũkia kuhingia maũndũ marĩa ndamereire thĩinĩ wa Teto. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Matama mangĩ nĩ kũmamũkĩra ona ciĩhanda thinacĩra cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Kwaduka turaduka na mugure wa Karuiro mena coyo wa ithabedi. Kwaduka nĩ kwaduka turaduka. Tathikĩrĩriai, kambuni ya gũthondeka ndawa ya magego ya Colgate rĩu marongoreirie gũtigĩrĩra atĩ magego maitũ nĩ maikara me matheru na mena hinya mũingĩ. Nĩguo me thabarĩ-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marehe mũgarũrũku. Ũyũ nĩ ũhoro mũnene. Colgate Herbal ĩthondeketwo na ndawa cia kĩmerera itukanĩtio na Colgate Science nĩ ũndũ wa magego mena hinya na megũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ magĩa na smile ya gũtũra. Eni geria new Colgate Herbal ũmũthĩ. Ĩyo ndũmĩrĩri umaitũ. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce Ligi Kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to game ni za between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeats. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Yatiriri nĩ wĩiguĩte ũrĩa ũngĩiga maĩ maku wega me matheru na wona watua kũnyua ũkaigua nĩ kĩndũ kĩega. Nĩ ũmenyete thiri ya ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũkĩiga maĩ maku wega me matheru na me maĩ ũndũ ũngĩnyua. Rĩu tathikĩrĩria, Power Tanks nĩ makũreheire matangi marĩa maragũteithia wewe mũrĩmi kana wewe na family. Matangi maya mathondeketwo na teknolojĩ ya kĩrĩu ya kũiga maĩ me matheru wega oro ũndũ ũmwe na mũhehere mwega. Kũmenya cia Power Tanks nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tukihagaria mitambo-inĩ ya Inooro FM. Ni uri wona mundu akite nyumba njega no gwakinya nĩ kũgita mabati make makambia kũnũka ona kuhana ta marathirirĩkĩra rangi. Ĩni tondũ mũndũ ũcio ndoĩ thiri atĩ mabati nĩ Mabati Rolling Mills. Aya nĩ athondeki njorua a mabati na makoragwo makĩrora quality. Kũmenya ciĩgiĩ MRM nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tukihagaria mitambo-inĩ ya Inooro FM. Yatiriri nĩ wĩiguĩte cia M-Pesa Zidi. Iyo nayo nĩ ĩrĩkũ? Ĩno rĩ nĩ ĩrĩa twĩtaga money market. No hote gũkorwo ũkĩigithia na thimũ yaku kuma ciringi 100 ũgakorwo ũkĩigithia na ũgakũria mbia ciaku. Gatoroka na rũciũ ũhe icio na ingĩ makĩria. Mũrĩmi rĩu ũrĩmi nĩ ũgacĩrĩte makĩria nĩ tondũ wa thuthuria kuma kwa Botakem arĩa magũthondekeire ndawa cia kũrũa na mĩrimũ, tũtambi, tũrũgi oro ũndũ ũmwe na igunyũ na ngũnga iria igiragia mĩmera yaku ĩke wega. Nĩ wĩiguĩte cia Amito 5.7 WDG, nĩ wĩiguĩte cia Arena, Efixa Top, nĩ wĩiguĩte nginya cia Azaton. Ndũkĩreke tũthome cia Botakem o rũciinĩ tukĩhagaria.
Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina-introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob tu, game ni za between 2 to 5 minutes, winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeats. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Niki kingituma ware raini ndaya ugure indo goro no tindi ugithinika gucaria indo matuka-ini ngurani ruriganiro na gutinda ugithogora indo matuka-ini na witheme na kugura indo itakinyaniire ikiro igithia indo ciaku na thimu ta smart TV ya 43 inch na thogora wa ciringi 17,000 thimu ya 64GB na thogora wa ciringi 8,000 gas cooker ya mariko mana na thogora wa ciringi 15,000 na indo ingi nyingi uri o gwaku mucii Jumia no kukwina mathogora mathi o muthenya amukira indo hau hakuhi na hanyu mucii na indo ciaku ciukaga o na ihenya kuma Nairobi, Naikuru, Eldoret, Siaya na kundu kungi kuingi. Download app ya Jumia tukurehere indo ciaku haku mucii. Hura 0711 011 011. Jumia tuna kusort. Jumia tuna deliver nyumbani. I've been watching you, watching me, trying to get me in your misery, your misery. Someone spreading rumors on me. I wonder who could it be? Someone have their eyes on me, saying things that they never see. But stop scandalizing my name for the things that I know not about. Why is it I'm the one to be blamed? You watch me going in and you watch me coming out. It must be an informer. It must be a backbiter. It must be a vampire who want me to suffer under the pressure. It must be an informer. It must be a backbiter. It must be a vampire, but I'm burning up like a fire. I have no secret for no one to keep, so you can say what you want to say. You never see me playing hide and seek. I try to live in a positive way. Can't you see that I'm innocent, but you're trying to find me guilty? I will never lose my confidence, so don't disrespect my integrity. It must be an informer. It must be a backbiter. It must be a vampire who want me to suffer under the pressure. It must be an informer. It must be a backbiter. It must be a vampire, but I'm burning hot like a fire. I've been watching you, watching me. Come with your misery, your misery. I've been watching you, watching me. Yeah. Someone spreading rumors on me. I wonder who could it be? Someone have their eyes on me, saying things that they never see. But stop scandalizing my name for the things that I know not about. Why is it I'm the one to be playing? You watch me going in and you watch me coming out. It must be an informer. It must be a backbiter. It must be a vampire who want me to suffer under the pressure. It must be an informer. It must be a backbiter. It must be a vampire, but I'm burning up like a fire. It must be an informer. It must be a backbiter. It must be a vampire who want me to suffer under the pressure. It must be an informer. It must be a backbiter. It must be a vampire, but I'm burning up like a fire.
aya nä njå ä ndå wä rege må gå re nä njå ä ndå wä rege ndenda nguonie gä bungo kä mwe just one oya guoko igå rå å guo oya guoko igå rå å guo wewe ngoja inua kidole moja rege no nginya wine inua yeyote aya ndenda wine atiriri it must be an informer it must be a backbiter it must be a vampire wedo koinare naona ogethie kiriari ogethie sitago enyamu sithiago ni mundu gwitwo Niko wana Niko enyamu sithiago ni Niko wiguaga ringi ni rwimbo rwa rege rurathie na mbere ruthiite wega biu kada cikambĩrĩria kũgeithania rwimbo ruthiite wega biu kanjĩrĩria kuga oya John terudisha jaba ya wenyewe wewe wewe anyway karibuni sana nĩ ithaa rĩa kerĩ nĩ thaa 11 na ndagĩka 17 turagithie wega tu na tukumerite wega atiriri tutakuwa na wakurugenzi wakurugenzi wakuu ndio maumite kule mwena wa Gathara-ini ya Naivasha kule Kasarani ya Naivasha kule Rodia yani safari dale naye tukagira hau nja kwao yani ona matire na ru matiri na ru tunganganite huko kubuku ginya ya BNB ya Naivasha haya gaga na itironeka Anyway, karibuni sana goko ni kwaduka turaduka twina ageni me studio ntugukorwo tukima introduce anytime oro riu no mbere ya tuma introduce itari abe twire bia riu ni ikereka ria keri pesa ndio ituko nayo turenda kunengera na bia ni bia cigana turanengera na by the way tuna ciringi 20 kwi muhotani umwe wa ithaa riri ikiwa ni cihande thinacara ya hwaini ana kaundu ni kahuthu karokoro we ugika muthikiriria ni amu ni kuoya thimu yaku kuguthuka hari M-Pesa paybill number ya 525241 account ni kiugo inoro titi waku wa ciringi 100 we koguo na turuga ni akugura voucher imwe peke yake ndugetikire gute mbeca kana kwananga mbeca yaku ukigura vouchers nyingi iteguguteithia nimwe tukisonga ithaa riri ni 20 riria ringi ni ria thinacara nginya thaa imwe ni 20 kihenda ni ha ikiuga ni cihande thaa imwe ahotani ari aciringi 20 kinya na nuthu na kurikia ithaa na muhotani wa kere ni kuma kuria kwa mwago wa Rembesha Maisha na nigetha maundu mathina mbere na ukiagirira sana na karibuni sana agikona urathie na mbere na gutwandikira ndumiriri kuria gwa 22989 ndumiriri ciaku ciothe no turathie na mbere na gukorwo tugiciona na tugagicokia ngatho no mbere nene tondu wakurugenzi wakuu watu ya Naivasha wako ndani wacho tuwakaribishe na gucia ni twakaribisha wega na rege makaribisha wega kaundu uria etagwo Saluni uria wa mwiso etagwo Saluni anaitwa Gabriel Saluni kidogo hahuja hakusikii haikusikia basi ndugu karibuni sana gucia tukwambiriria na riri tutaanza na ladies first coaches vipi Poa sana. Uko salama? Mimi niko poa sana. Hata unakaa tu uko sawa. Mimi niko fiti. Watu wa Naivasha wako namna gani? Hao wanafurahia safari rally sana huko. Kwa hivyo mmeacha mambo, sherehe inaendelea bado? Watu wanapiga sherehe sana huko. Karibuni sana, tumefurahia kwenye kuja na tuongee na hawa wakurugenzi wengine. Kiongozi, kwero hata wenda igwa ndio uraigwa Gikuyu we? Naitwa Simon Gitao. Ongea Kikuyu kidogo. Hata ya kuomba maji ndugu. Usilale njaa. Usilale njaa, usitikie bana. Do ona kanini huo? Ugeta uhoro waku. Wega fio. Kwero atia? Gitao ne hoiti arahi. Gitao no guce microphone na hau igukinyire. Gitao ne hoiti arahi. Kwero atia? Wega fio. Mumite Gathara-ini mwagi uko wega kuma na jamu timono sirasikia kijana sauti yako tuzakira wewe karibu sana Gitao. Unaitwa Gitao nani? Simon Gitao. Simon Gitao. Unacheza position gani?
Number 6. Number 6. Number 6 ni defensive midfielder. Good. Haya, wacha tuende tu kwa kiongozi mwingine aitwa Saluni. Vipi kiongozi? Poa sana. Unajisikia aje? Niko fiti. Covid kwa sure? Unajua anakaa kama kona kauaga kidogo lakini yako sawa. Ama ni jazi aliyovaa. Namba 13. Itokoro jazi ndio confidence ya mtu. Unaona kiongozi wa Madrid anaongea vizuri sana. Sasa Manchester United uko na maswali mingi sana. Unaitwa nani by the way? Naitwa Gabriel Saruni. Gabriel Saruni? Wewe natoka Tafa. Captain of Tafa. Na play na center back 4-5. Yes. Pia naweza piga full back. So pale United unajikompea na nani? Yoro. Elemi. Eleni Yoro. Very nice. Good. Karibuni sana. Tumewakaribisha sana. Msisikie jazi isifanye ukue na uoga ndugu. Ni kuongea tuongee mambo ya mpira ndio kila kitu ikuwe sawa, si ndio? Coaches, maybe tuanze na wewe. Imekuaje safari? Tafa ni nini? Tafa inamaanisha nini? Mnacheza ligi gani pale Naivasha? Mkoaje? Tafa inamaanisha Talanta Africa Academy. Iko but Ruth unaweza ongea Kikuyu? Bado reke Ruth aliye Kikuyu. Pole. Pole. Tuchanganyisha. Ni jezi. To blame jezi ndio shida, ndio imeleta maneno. Saruni nawe togo tafsiri. Saruni nawe togo tafsiri. Mudo wa Madrid ni uwivagari. Ni uwivagari kwa aliye Kikuyu. Then Ruth ndio koroe comfortable muno kwa aliye Kikuyu. Sorry Ruth, karibu sana. Thank you. Ruth rigire itagwo Ruth. Jitagwo Ruth Muthoni wa Maina. Niki yakire Ruth Maina. Ni jazi. Ni jazi namba 10. Tigago kiwati horo wa jazi. Mudo gwetwo. Karibu sana Ruth. Atore kumenya haria Tafa ugo to explain agira imaanisha itaki na rigi kirafiku kiambiriria atia kana ginya uhoro ucio wa academy tondu murakita Tafa Soccer Academy. Tafa ritwa riothe manishite Talanta Africa Football Academy. Yabirie mwaka-ini wa 2019 na yanyitire muno mwaka wa 2020 riria kwari na corona. Founder etagwo Coach Sami. In fact ndo amenipa opportunity abirie higo ya corona. Ona ciana maria indo muno na kuria Kasarani talent ni mingi sana. Akiona hado hasiana sikrosia ido na ena kaundu agi bring in the table. Akihegera akijitolea we mwenyewe akigura mifira na indo icio ciothe na akihegera ciana opportunity. I think how niho yambiriirie riu yukite nguruite kahora. Thaici wina ta athaki kana arutwo aigana thiini wa timu? Athaki othe. Aria othe tuge the whole Tafa muri tandu taigana ogwa aria mundu itanagia na Tafa 400 kids. No ruwe ura concentrate na coach the Tafa Soccer eno ya seniors. Niende na seniors au juniors. Kuna coaches under 15 under 13 hivyo. No niende gorago na aya nene na kuna age no aya nini nyitireire. Ndahiro kanya kau ni Coach Sami. Twacemani nake tugika coaching. Niĩ nyumĩte mwena wa Thika. Kuu ni Thika. No njiarĩirwo Mũrang'a. Rĩu akiona kwĩna ka opportunity ka coaching akĩnjĩtĩra na ma players nĩ manyamũkĩrĩire wega mũno na nĩtwaranĩte nao wega mũno. Koguo kũrĩa Kasarani we wathiĩte o mĩethere? Niĩ kũu nĩ gwĩtwo mĩethere-inĩ. Kũu twarĩtwo nĩ mũbira? Kũu twarĩtwo nĩ mũbira. Niĩ kũu ndiona ndathire kũu rĩa mbere ndetwo kũu. Ndi kũu ndirĩ ndakinya. Kũu ndatwarirwo nĩ mũbira. Na passion ya mũbira nĩguo tũmĩte nginya haha. Reke njiguo tondũ niĩ mũbira ndambire gũthaka ndĩ mũnini mũno. Na ngĩigua mũbira no ho ndĩrenda na nĩ ũndutĩte maũndũ maingĩ mũno tondũ nĩ hotete gũikara na andũ na nĩ ũthomithĩtie maũndũ maingĩ mũno. Ndĩ ta mũirĩtu guo njikarĩte. Ona arĩa twathomaga nao primary maiguanĩrio mũbira-inĩ makamaka ona aciari
ona aciari mamakaga muno mukuru na muthe maugaga ati kwanza mukuru wateire njira mwari mukuru ni amakaga muno tondu nie ni thomete ni thite college ni njikite nursing na uliganiria unathi ni ndarikirie no ngigua bado mufira ni mwene wa gabira na gika kosi ya coaching in fact kosi yo gika nirihagwo no ni ndathomire wiki ngima itoe biashara imako ya ndathire kirathi ngaigua andu mwarimu araiga mbia cia coaching ni ngaiga wanjuria rucio ngamwira o rucio niko kana cio rucio Friday gikinya nigetha tuke mande akija karuci takinyaga we mande ngiuka na kaundu kau ni kagia muno tondu ona tinire riheire tondu ndathomire ikago wiki igiri ndathomire wiki ciari igiri itai no kundihira na ekenjuge yari moment emotional muno tondu twakinya Friday muthenya wa gwika kigeranio no na andu othe marihite na nie ndirihite na twari ha 3,000 na ndire na no nginya mwike kigeranio na nä ndaikio nja ndigwä kigeranio koguo ekenjuge nä ndarä rire må no tondå nä å ndå ndendaga gwä kana nä ndä wä kä te na nä ndärenda certificate arä a twathomaa nao nä o kenjuge before kä anio kä ambä tie magä canga tondå wiki ä yo he må tumia nderire akä nja nä ngå kå rä ra werä kia å cio nä wanibä rire no ndaigire å ndå wothe wä kä kaga na gä tå mi ĩni na nä njigua kuma muthenya ucio njiguaga uyu ni undu nyendete gwika tondu kuingira kirathi toi nduri na mbere kana thutha na we muiretu aria angi maroka ndirona makiriha mwarimu akaiga aria matarihe tumenja mundu wothe arona no nie ndiraima kuma muthenya wa mbere nginya wa muico na mundu rona mundu yekagwo 2 weeks urona mundu okite thikũ 3 na ni arikiti na we ukaga muthenya na daima makongo yekagirwo Thika Stadium koguo ndoka nginya Thika Stadium ngamenya ndina gibao giki nĩ ngũthiĩ gagũcoka he mũthuri ũkandaga kari ngamenya gaka nĩko ndĩraikarĩra na no nginya ndĩrĩcoka ranji andũ magĩthi ranji rĩ he andũ makaga na hau ngathi ngamahe ngarĩa gĩthugu nao hanini tũkahũra makarigo karĩ kĩu atathiaga ranji na arĩa angĩ no nĩ passion ya football tondũ ndaigua nĩ ndĩrenda gwĩka coaching mũno niraigua nä ndenda tondu nä nyonete makongo kå u makongo kå rä a nyumä ciana nyingä kå u nä cithakaga må bira no citikona andå mangä manyitä rä ra na ta rä u rä må ndå no weyå rie before å te ona gå tuä ka coach tene nä wathakaga warä må thaki å thakire nä å thakä te irabu ciå kaine ndambĩrĩirie gũthaka no igua ndĩ kairĩtu kana ndathomagĩra thukuru ĩtagwo Kitro Primary ĩ Makũyũ mũciĩ ngĩthiĩ high school kwanza kũu nĩ ndathakire mũno na ngĩsportwo nĩ andũ aingĩ mũno ndathomagĩra Rarakwa Girls ĩ Kĩgumo ngĩthaka ngĩtuĩka captain kuma form 2 nĩ ndarĩ captain nginya ngĩrĩkia form 4 ngĩsportwo nĩ timu cia Thika Queens kau githaka hanini gĩgũgĩ hĩndĩ wathaka rĩ hĩndĩ ĩno ya Thika Queens wathaka mwaka ũrĩkũ na kina Recho Mwema in fact Recho Mwema de form 2 dari form 4 form 4 dari form 2 position ni urathaka gĩkũ hĩndĩ ĩyo 8 no 8 attacking midfielder wacoka rĩu Queens wauma atĩa kau andũ aingĩ mokire moĩ mũbira kũngĩra ngĩona ngĩgũra guoya nĩ thakathangĩte ngĩthiĩ ona thukuru ĩyo ya college no nĩ ndĩrarĩ captain ĩtagwo Thika School of Medgoya nĩ ndĩrarĩ captain na no ndĩrathaka ngĩũka gwĩka coaching no ndĩrathakaga no kĩrĩa gĩatũmire njigue biũ nĩ ndakinya mũico ndathire timu ĩngĩ ndikũmĩgweta rĩtwa andũ makĩheo namba tũkĩrwo rĩu cabu nĩ tũikare kando nĩ tũkũheo cabu akĩhũra cabu na akĩnjĩta ndaingĩrire ndagĩka ĩmwe ngĩoneta na cabu ngĩigua nĩ ndĩretwo ngĩũria kĩrĩhingo ndaingĩra ngĩigua nĩwe ona ndiahutĩtie ona ndiahutirie mũbira
ndainukire njiguite aca okay uinamite ngoro muno ndingiuthaka ringi na ti ati ona ni turakirihwo kana ki no kwirutira riu hagikinya riu ukidecide riu ndenda riu gutwika ona higo ngithaka ni ndahetwo na kuu Makongo ni ndagurite mubira ngaiga nyumba koguo kiroko Saturday twatija kuchare tunataka ball hau haitu hari na kaharo kanini riu toro ndatuhe mubira tukanjira kuja tucheze riu nani ngona akende tuyo mwana ni ngathi guthaka na tuo riu ngona ni ndiratunyitithia nona kuu Makongo ti kundu kwega ciana cia indoi ngona no ndireka kaundu ka kumarehe hamwe ngamera mathi maria ranji maikaranga ningi magoka kuchare tupe ile ball na marenda thake nao riu niguo ndarikia coaching yambiriria timu ya andu anene kuu Makongo riu ndetwo na gukacara niguo he mundu rametigeire kuu aya ni tuguka hari we because no nyende kumenya atirire mugure aya marakocho ni kuchare wacha nikuite hivi kuchare sasa aya nyinyi wenye mnakochiwa na kuchare sai experience imekuwaje na maybe tuanze na Saruni Manchester Hodari tukikuja hivi experience imekuwaje na kuchare so tujakuwa na for so long sana tumekuwa na kama tuseme around 2 weeks na experience tumeface huko hivyo iko sawa ni coach mfiti ako na ile attitude poa towards players na hiyo imetusaidia kukua kimoja kuwa as a team kukua ile teamwork na her being a lady wacha niulize hiyo swali sometimes tunaonanga kidogo wanaume unaweza pata vichwa ngumu kidogo unaweza pata unapata you know imekuwaje wewe ni captain unajua wachezaji wako vile mnaendelea discipline wise towards coach Ruth kusema ukweli tumekuwa fiti than kuwa na coach mwanaume ile respect wajamaa wamemshow ni kubwa sana hakuna kuonywa disrespect kila mtu tuko tunamheshimu tuko chini yake okay so hakuna issue imepatikana ati kuna anaongelea vibaya kumhusu in fact kila mtu ako so happy na yeye hata vile tulisikia tunaletewa coach ilikuwa fiti kila mtu alikuwa overjoyed mbeleni mlikuwa na wengine seniors tuje kuwa na coach so is the first time first time good kiongozi Getau so for me coach Ruth amekuwa mfiti tangu akuze so mi sijaona issue yote in discipline because ile mazoezi yanakupigisha yenyewe ndio ukienda kwa nyumba unasikia yenyewe uko fit umepiga mazoezi hadi kwa ligi kienda hiyo ligi unaona tu ni simple hadi huwezi choka kwa urahisi kuna game kadhaa mmewin hivi tumetoka 2 draw tukapigwa 2 lakini mna feel kama kuna change na style fulani imetokelezea ya kucheza yenye labda itawasaidia hata kupanda nimewaona hamko vizuri lakini kuna nafasi ya kupanda juu kuna nafasi ya kupanda because wajaenda hata sana I think number 1 wako na point 9 hapo hivyo so mi hiyo coach Ruth mimi naona hapo tutapanda bado na tunawatakia kila laheri. Thank you. Ruth uhoro wa coach aromere na doko tita timu ingi handu hangi niko tita timu ingi handu hangi tigo ya Makongeni asa how does it feel kana ni undu ukoragwo hana atia ni uri moritu maguo ekejuge gutiri undu utari mauritu na gukorwo ni ndemo ire tu de coach wa anake ni kindu kiendaga confidence muno no nginya korwo na confidence na neo yana kenge matiendaga kwirwo despite mimi kwanza ni ndemo ire tu na ne anake
urera mundu kaundu kona gukuria ritho kana kaigua ni araigua kiaragi na hau thutha alafu nona ni mona mubira muno koguo urathi kumwira mundu abataire gwika uu akwira si mimi naonanga kama sikia huyu sinasikia hata anaongea hapo ne gutiri rutaka mutare maurito maguo no negeretie muno tondu no igwa ndai na timo makongo koguo hau ndarutire confidence yakwa nyingi aimire hau tondu ni ndageragia gwika undu wothe tondu ni ndambiambitie koguo ni ndageragia ndendaga nilani muno kuma hau nigetha riria ngona kaundu ga gucomoka thie nja kana ki nitaga thie ngoro ndi sawa na daisi hali aginyite ona ndiraigua ria marauga ndimatwarithitie weka muno tondu ndiraigua ni undu wi thiini wakwa na ni manjitikirite na makanyamukira wega muno ona ligio hau haria tuthiite ona next time gikwa ni results cia ligio tugakorwo twi iguru muno na uhoro wigie ringi mwakinya because ni understandaga as a coach rimwe ni hakinyaga ukara ugafatara ni hafatara ni he coach wanjirie ni hafataranagia rimwe kurakara ni nderirwo ni coach ugu etago Bernard Kitolo akijira hindi mwatiriri rimwe mundu ni hafataraga kurakara as a coach ikifika sasa hao vijana wafanyi vile unafanya utumagira ki wikaga atia rimwe ndutandika no ningi mundu uyu ri ni arahitia ndareka uri ureka mwikaga atia ekejuge ni hakohe harito no ni tugeragia muno ugithi kurakara ukaririkana mundu uyu ni mundu na guthire mundu tahitagia na ungimwira kaundu kau arakare nayo arakare guthire undu mongika koguo no nginya umwathie thi na uri urahisi guthie thi ni nie tondu ni mwarimu hau koguo nie negerie guthie thi ndimwire twike o no na tutingihotha gwika uhana u koguo no nginya nawe ugerie uri ukuhotha tuiguithanie tondu ithuĩ turi andu koguo ningeragia muno nie ngoro nie ndirenda kurakara muno tondu nona tungikirakara mwarimu na murutwo hatiri mundu ateithio uri ungi ni guguthuka muno na tondu no marathoma na ndingikire hamwe na umuthi thukuru ABC na nyite umuthi ABC koguo koguo ni kuga ni ukoretwo na ka issue rigi kaundu rigi indiscipline ya muthaki no arutwo ni ukoretwo ringi na kamwe karia waiguire onawe ni wageria nginya ni wageria biu ugatatua kuna ka instance akajuge for now hatire no gaturia tunini nona nie ni nginyire nawe ni murutwo ni aki player ni akinyire no arenda ndimwire acenjie na ingire kiharo hau rimwe ni ndakaraga ni uzembe uzembe ucio wati ni tuikinyira kiharo ni nginyire ta ndaika gibao na marahura story aga game ya iria aganura alicidire rimwe ni urakaraga ukaigwa to ngeikia kiugo no ukanyita kanua muno gitikaume no ni urakaraga no mono guo ukona maru gukai makaru gukai henya muno makona hau ni guguthuka riu no nginya no riu hau no nginya gakorwo na punishment ni ugutengera maita 10 kiharo kiu punishment kana gibao gutengera kana guikio sabu kana bench bench ucoke gwire wo muna ndukuigira koguo mundu mbere tuonaga amorimu agitete hangi akihurithia kuria auria no kona kanderire kiria igire githugu hau tuge ko punishment ne punishment no riri weri tondu ndaigua fiu wina iria tungita iroto cia gukorwo ugithie he coach murata wako ucio ndiakwira na njuri ngi mwana Samaria ni umwe akijira weto ni mundu rume gucoach airetu ri ikoragwo ari undu muritu muno tondu ni uguthi kwira muiretu nginya ka break down akambiriria kurira ringi ona nduramenya ni hinda ririku nario nduramu understand wewe mutumia gucoach arume gucoach arume
tondu aya nao ringiona ni ukumwira ndirenda uthio thake hana ndenda uwike no ucoke fall back kidogo ndenda wike no agathia geka maundu make kuria kiria then nduru akinya handu ugakora andu aya ni uraigwa riu biu ni tukuhitania ndigiuga hatikinyite ni hakinyaga no gacoka ngaririkana nĩ niĩ mwarimu na no nginya ndanoga arabu nake gwĩka atĩa na niĩ nĩ njagĩrĩirwo kũmwĩra tũthiĩ nĩ ngeragia mũno kũmera ũhoro wa discipline to gũkũ nja kana kĩ ona hau kĩharo no nginya wonanie discipline yako ona nĩ ndĩmeraga waigĩra hau nona ũyũ nĩwe captain na nĩ ndĩmũhea ĩyo responsible yake ya nĩwe responsible nĩwe wĩnayo kĩharo kĩu ndĩmwĩre ũyũ weka ũũ no nĩ ndĩrona no we nĩwe wagĩrĩire kũmwĩra mũririkanie nĩ arabatara gwĩka ũũ no nĩ shout no ndingĩkinya kũu arĩ no nĩ ndĩmũhea responsibility ĩyo na ketuge nĩ andeithĩtie mũno tondũ nĩ ageragia kũmarĩria mũno good rĩu twambe tũikĩrio hanini tukinye matuka-inĩ kidogo tukicoka ri Saruni ningetaka kujua ndio mko pale mko chini kidogo lakini mnapangia nini? Nimeona mnacheza inaitwa Nakuru Gilgil. Hiyo ni Nakuru Super League ama County Nakuru County League. Sasa mkimaliza hii season as a captain mko na dream gani? Tauliza pia Kochare hapa tutajua mko na dream inakaa namna gani. Coaches nĩngwenda nawe kũmenya rĩu nĩ wambĩrĩria na imwana ici kũrĩa Kasarani marathaka County League. Kiroto gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Nĩ gũthiĩ wambatĩte thukuru no ũgũcoka kũrĩa gũthomera nyona cithomaga CAF D cigathiĩ ciũkĩte ũguo nginya ũgoka inafika CAF A ikoragwo nginya CAF A nĩ ũkwambata kana ũreciria gũikara harĩa na no tũkwenda kũmenya nginya aspirations ciake kana role models ake nĩa ũũ kana nĩ ikaragwo agacothia mũndũ wetwo Beldain ũrĩa areka maũndũ make Juma kũrĩa Atalanta arahũra atĩa kagi gake tũkwenda kũmenya niki gitumaga okire rucini akenda o guthingatithia uhoro wa ukorwo coach wa timu ya mufira ya Tafa Soccer Academy kuma kule mwena wa Naikuru na riu turaingira matuka-ini ndera tuingira matuka-ini no tukiingira ri wetu magithina mbere kugura tigiti ciao kuria kwa Rebesha Maisha hari happy bill number ya 525241 account ni kiugo inoro tigiti ni ciringi 100 peke yake wewe koguo atura ndagika 17 nigetha tukona muhotani witu wa ithaa riria thaa 11 ginyagia athinacara guku muci wa tugino tana nĩ ceceni hakuhi nawe kabisa. Twambe tuthie tukinye kuria kwa matuka-ini kidogo turihe mbiro ciganana tukorwo tugicokereria tia 250k weekly juu shabiki.com itafanya the funding. Cheza JetX, hit the highest multiplier of the week na tunakujenga mara hiyo. Jiomoshe na Shabiki JetX. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB. Msimu wa kupanda ndio huu. Elgon Kenya Limited. Tushatayarisha shamba vizuri. Sasa fertilizer ya top dressing. Elgon Thabiti. Ithondeketwo na macro na micronutrients niguo guteithĩrĩria mĩmera yaku rĩrĩa ĩraruta mahũa na matunda ukagĩa na magetha maingĩ. Fertilizer cia Elgon Thabiti nĩ ciongagĩrĩra nutrients thĩinĩ wa tĩri waku. Niki kĩngĩtũma ware raini ndaya ũgũre indo goro no tinde ũgĩthĩnĩka gũcaria indo matuka-inĩ ngũrani. Rũriganĩrwo nĩ gũtinda ũgĩthogora indo matuka-inĩ na wĩtheme na kũgũra indo itakinyanĩire ikĩro. Igithia indo ciaku na thimũ ta Smart TV ya 43 inch na thogora wa ciringi 17,000, thimũ ya 64GB na thogora wa ciringi 8,000, gas cooker ya mariko mana na thogora wa ciringi 15,000 na indo ingĩ nyingĩ ũrĩ o gwaku mũciĩ. Jumia no kwĩna mathogora ma thĩ o mũthenya. Amũkĩra indo hau hakuhĩ na hanyu mũciĩ na indo ciaku ciũkaga o na ihenya kuma Nairobi, Naikuru, Eldoret, Siaya na kũndũ kũngĩ kũingĩ. Download app ya Jumia tũkũrehere indo ciaku haku mũciĩ. Hũra 0711 011 011. Jumia tuna kusort. Jumia tuna deliver nyumbani. Msimu wa kupanda ndio huu. Na juu tushatayarisha hii shamba vizuri. Sasa tunafaa kujipanga vile tutaleta mbegu bila kuchelewa. Kabisa.
raundi hii ni mahindi, maharagwe, hizo zote vile tu tulipanga. Hata naona tunaweza ongeza viazi na managu ile pande ya juu. Halafu baadaye kuna kununua fertilizer na pesticides. Asiwe unajua vile kunaendanga. Vile naona hii hesabu, kuna vile tuli underestimate budget na ujue bado hatujaongea kuhusu wafanyikazi. Hiyo haifai kutujalisha. Nilisikia Maria akisema Equity inaweza kukupatia loan ya kusimamia mahitaji yote ya ukulima kuanzia msimu wa kupanda, kupalilia hadi kuvuna. Kweli? Na tena hii loan ni flexible sana. Yaani unalipa ukishavuna. By the way, pia Jose alisaidika huko Equity na masomo ya bure ya kumanage finances za ukulima. Hata ile boholi yake, nilisikia akisema bado ni Equity lisimamia. Enyewe, Equity imeshikilia wakulima. Je, wewe ni mkulima na umepungukiwa na fedha za kukidhi mahitaji ya kilimo msimu huu? Usihangaike. Iwe ni ununuzi wa farm inputs kama certified seeds, fertilizers, dawa za kuua wadudu, vifaa vya kunyunyizia maji au mahitaji mengine yoyote ya ukulima, Equity itakuwezesha kupata mkopo wa papo hapo. Bonyeza *247#, tumia Equity mobile app au laini yako ya Equitel. Pia unaweza kutembelea tawi lolote la Equity upate mkopo wa kilimo. Equity, karibu memba. Kwaduka nĩ kwaduka tũraduka. Tathikĩrĩria. I'm not the sort of person who falls in and quickly out of love, but to you I give my affection right from the start. If I have a lover who loves me, how can I break such a heart? But you can get my attention right from the start. How could you come here when you know I got troubles enough? Umuthi ndiamenya nĩkĩ Kana kiria uraisayo nethe kana ni hairstyle oira ethini wa studio. I don't know. Ndiamenya nĩkĩ. Ndio bũrũri ũrĩa wa Mexico. Wendo stay far away from me. I don't know. Anyway, rĩu itigarĩtie ndagĩka 13 na jeci ĩno ya kuma kũrĩa Taba nĩ ngenu mũno. By the way nĩ mwageithio nĩ kada ĩtagwo Gabuthia. Gabuthia nĩ aramageithia arĩ kũrĩa Kĩhunguro FC league ya kaunti ya Nyandarua. Kaunti ya Nyandarua arauga andũ asalimie sana. Nĩ aramuthikĩrĩria ona Mario hau muikarĩte magĩkĩambĩrĩria rũgendo rwao rwa kaunti league oro ũndũ ũmwe na ngucanio ingĩ itiganĩte cia thĩinĩ wa kaunti ĩyo. Mũndũ gũtwo Fan Sugu ono wa Kabati Youth FC kũrĩa kaunti ya Murang'a nĩ aramuthikĩrĩria na nĩ amugeithia sana. Mukanyangie hapo rĩu nĩ ũndũ wa mathaa coaches weri kĩroto gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Tondu no akĩambĩrĩria ũrĩa mũirĩtu mũnini no wambĩrĩria rĩngĩ karia yaku na ĩkĩingĩra mabuku-inĩ kambĩrĩria county league kwambata ũratanya kĩ na no kũ-inspire rĩrĩa wokĩra ũguo wĩciragia ũhoro wake ũrĩa nĩ njũĩ wĩciragia ũhoro wa Bruno na Yolo weri rĩrĩa wokĩra ũguo we who inspires you na nĩkĩ ũngĩkenda gwĩkĩra hihi bũrũri kana ona mũbira? Njuge kiroto gĩakwa kĩa mbere thaa ici ndĩrenda kwamba twambate hau igũrũ tũtikaga twambate I think ni Div 2 nĩ tondũ ona no young men na ona mena iroto koguo ndĩrenda tũthiĩ twambatĩte na ndĩra hope by next season nĩtũgũkorwo tũthiĩte Div 2 iroto ciakwa sasa rĩu mwene personally iroto ciĩho nyingĩ mũno no nĩ nyendaga ona niĩ rĩmwe nĩ nyendete mũno Building Odemba koguo nĩ ndĩmũroraga mũno na nĩ nyendaga ona nĩ mũthenya ũmwe ngakorwo no korwo nĩ coach wa Harambee Starlets ona kana Harambee Stars kana ona no nyenda ona gũthiĩ international no nyenda gũthiĩ international
tondu mwaka uyu mweri wa 6 ni ndenda gwika CAF C ni njikite CAF D already CAF D we nayo bongo ni njikite CAF D koguo mweri wa 6 ni ndeka CAF C na riu ndina CAF C ndirona mwaka uyu ni njwire gukorwo ndi technical bench ya Harambee Stars kana Harambee Starlets wambiririo ro hau nditire thiete nayo ri nä njå gai nä njå nä ekånyora kanä no niä ndambia county ndirä ndaka atä sub county niä ndambia county na ndä koretwo kaå ndå atä karaici å guo kwaca niä ndä må irä tu kenjuge nä ngai tondå andå ingä nä manjå må no kenjuge å guo Muranga tondå nä ndä wa Muranga county andå aingä nä manjå må no tondå å-ro-inä wa mä bira game irathakwo kana kindiagaga ikoragwo wi hau na ona rira itekite horo wa coaching ndahuthuka tondu andu nimanyona na ciana makanjita kochari ngarigagwo andu aya mandita kochari niki koguo ngiona andu koguo kiroto kiria ndinakio ni ta andu makionaga na ngiuga ekiona ni ndute maguru gunia nikio ndekire coaching iyo na ni njui uguo ndaiga mwaka uyu na muko jona ndi mabuku-ini ma Harambee Stars kana Harambee Starlets ni coach uriku ororaga iguru nucio uikaraga uguo kauga one day ningienda guthaka ta coach ningienda gukorwo ndi coach uhana u nucio uku inspireaga ni ucio wa Harambee Starlets ni uyu building ni ndimurora muno Kenya Police na pia national team ya Harambee Starlets ni ndimufuatite muno koyo ungi witagwo Anolu ona kene ndimufuathaga muno na ucio wa FC Talanta ni ucio Juma ni ndimafuathaga muno ndona mutumia handu na ni coach njiguaga ni tari nie njiguaga ngamenya ona ya mambirio handu gutire mundu wambagia haria iguru na ndungigio wikana ndungekenjuge ndungiciara umuthi na thio guthio umuthi koguo ni njui ni ndirio kana ni hingo ndiratangatanga uratamata mugo no gutacukia no ndiritacukia hingo yake giuka hanga ngoro ngakoro ndi handu hega muno ugakorwo wiga iguru niguo ndiga iguru niguo tugukuhoera ugicoka ho ugakorwo riu ugicunire kuingira horo wa National Super League unganganite na Div na Regional ukangangana na Div 2 ni uraingira Div 1 urangangana kuingira National Super League na noguo tungimwendithiria muri za Tafa Soccer Academy kia muico hari we kuchali nigetha tuthie he Gen Z no tukirikie nayo ni ureciria ihinda ni ikinyu riu irafu ona ici nene ona international ya Manchester United ya kuria kungi Chelsea nani mambiririe mecirie riu matige gwiciragia na ati ino ni timu ya arume no nginya tucarie kocha mwanaume ni ureciria ni ihinda ni ikinyu riu mufira okorwo kimanejwo nginya ni anybody as good akorwo wi mwega we uka tongoria andu acio tutigae kuga ati ici ni irafu cia arume ati no Mourinho no Tuchel no yani gutiri ni weciria ni tukinyite hau thi na ona bururi ta Kenya Premier League kana ona EPL na iringi akejuge ni tukinyite tondu kwiragwo what a man can do a woman can do better nego ngugaga na akejuge tugethi irathi cia coaching tukoragwo all genders tukoragwo na men and women koguo mutumia kuheo opportunity yo ni kaundu kega na ni tukinyite hau tutikarori ati muthuri kana mundurume no yo gitongoria kirabu gito ni kinene kana kigano ona ithue no tutongorie na nikio ndiga ni ndiracokeria thabangatho tondu nona me county na nona ni arume na ni mahete opportunity yo koguo turi othe kana the whole world kana ona Kenya tungi embrace that ati ona mutumia no ahote gwika u na no atongoria aya kugikorwo ge kaundu kega muno tondu ona kwina coach aingi muno airetu no mokite na airetu ni mambitie kumenya to anake kana thuri mangika coaching na acio mokite nio tumahe opportunity icio tondu ti hauthu kona gwitikira mundu tani gwika coaching ngimenya ati hauthu koguo passion ni wera ni drive na
we ukidrive one passion ni kindu giko githiini yaku koguo ukirega kuhe opportunity ukoragwo ni ta maragutenga ni ta marakwira ndungihota na we ni uraigua no uhote na we no ni wongika wira ucio koguo no twagiriro tuhe opportunity andu othe mahe opportunity kenjuge uguo. Good, thank you, ni twakena reke riu turikiririe na riri na viongozi gitauna ni akirire muno ni akirire muno no bigiji aratania gitau horo wa gukinya Nairobi ni umukenetie gitau muratanya atia muratanya kurekereria county league mwiha mukirora uguo. So mi na kwa hii county league yetu hata hiyo namba tuko mi najua tutapanda. So hata hii season naona tu tukimaliza namba 1 tuende hapo div2 Mel coach amesema sioni tukirudia hii league tena. Mujitume kabisa agikora mutikwenda guthaka county league season igire lazima mujitume kabisa. Mundu gwetwo Sarune, vijana ukiangalia vijana wako mmejiandaa ama do they feel wako tayari kukuwa labda mpambane na hii league just one season na muingie then itakuwa regional league maybe next season? Ukiangalia hiyo fixture yetu the next 5 fixtures tuko home and tumeplan to win game zote. To win game zote itatupeleka kama hiyo number 1 itakuwa ina goa tutakuwa hapo hivyo number 1. So that's our aim. Tushinde hizo game 5 kwanza za home na tumejiwekea target ya game za home hakuna kutoa point but unfortunately game ya kwanza ya home walitoa point moja, ya pili home tuka lose and tukua happy. So after hapo hivyo tukajiita mkutano, coach alituita mkutano akatuambia that tume mess up na target zetu. Sasa after hiyo kuongea tukaongea wote na maplayers azin hizi games 5 kezi zinakuja to make sure tumewin and tutaona pale tunaenda. But sasa tuna agree tuko pabaya lakini ni kupambana sababu mko na nafasi wenye wako position 1 wenye wako juu yenu, si ati wako wamewaacha sana. Point ni 9 na mko na 2, so point 7 those are just 2 games and maybe 1 draw ama 2 draws mkwe mmeshikiana. Ruth, aturori horo wa timu yanyu ya juniors gukora githi bururi-ini wa Sweden niki marathi gwika Sweden? Our under 16 ni magathie Sweden mweri wa mugwanja itagwo Gothia Cup ni magathie guthaka Gothia Cup na neto mwana twega muno tu under 16 neto mwana turathaka muno na in fact iko 90% sponsored so ni maheto sponsorship ya 90% ni manyitireirwo ona ni mena passport siaona I think visa tayari na mena taru digire maima na game umuthi ni mareka challenge icio nigetha mone haria makinyite na ona ni no ngoragwo nao na ni ragwikara ngimarangagĩria niguo na ni marathaka wega me sawa muno no ta matukuru ngi magiukite me under 16 magikinyia miaka ta 17 18 uguo nginya no matuke feeder team yaku kurutaga nigetha kuingiria mwana wa seniors. Ona rimwe ni njitaga erika na tatu ngamera ona inyomo thithakai haha nigetha tuthi tuonete growth ya muthaki nigetha ona kiathi amenyerete na riu acio magathie Sweden nyendaga taru ira ni ndiretete atatu ngamera mathake naya nigetha bado confidence yao ethie yahaibete na ndamahe chance yo nimenda ko ni prove twagirwo gukorwo haha no tondu seniors meho ni heaga mo chance no ni kuria no na county league no ginya turore miaka naki niguo koguo ni tuthiete wega no bado ni in training session ni nyendaga mahese opportunity muno to ni makenaga muno rira marathaka naya makenaga muno to ni maigua makiho challenge njega okay kia mwisho biũ iharo ihana atia kana mundu ona ti iharo to twambĩrĩrie ci iharo anga itierĩka kĩndũ gĩgwĩtwo mũndũ wĩ Naivasha angĩenda gũka kũmuona mũgĩthaka ground
we Naivasha ukuoya ngari uka koguo tugejitawara kiharo na mashabiki magakeyumiria kou mashabiki makome maingi muno na niturama promise kwina change na timu ni guthie wega muno na tarucio tutikama disappoint. Good. Riu ri inyu muthie wega mwenda fiti. We wish you well. Thank you. Geithania Murang'a na Arua tondu wahota kuhurwo. Very good, understand. Nitakupea seconds kidogo, wacha maliza. Geithania gwithu Murang'a mwena wa Makuyu Mutithi. Geithia mami witu tago nyina wa Taita na mzai wa mi akoragwo Ikamba-ini. Brother akwa Taita na sister akwa Gulf etago Nyabu na kaniefio gakwa getagwo Rigani na ndothe ya Makuyu areni Edua Medine, Edua Chuma, acio na kana ciothe cia nduthi ingĩ ciriganĩro acio nĩ andũ manyitabũrĩte mũno na andũ othe Kasarani na Tafo fraternity. Thank you very much. Na ona inyo kuegera opportunity. Thank you very much. Tumeshukuru. Thank you very much. Saruni dakika moja tu. Seconds. Salamu yangu naituma kwa mama yangu Agnes, ndugu yangu Saito, na mabishti yangu aleleshwa kina Lolo, Wish, Ngise, Victor. Ngise ni Mwangi ureta Ngise. Ni Mwangi. Joona, Pogba, kina Chacha, the old Tafa. Sawa. Asante. Gitau dakika seconds. So mimi nitasalimia mama yangu akiwa pale Kasarani, Paulina Wanziro. So na brother yangu Didi, Gitau. Na marafiki wangu walileshwa pale Wish, Lopez, thank you. Mwangi. Wasalimike sana. Salimike. Asante. Tumeshukuru sana. Mugena ihinda rĩega mugicoka na asante sana. Mugure. Toira dakika cia muga. Reke tuthie kwi Jeff Munga ni thira caraina ndagika igiri. Onoro ne inoro ohege. Sheshenia ondoire wito. Ona muroka irete inoro noyo era sinamohu. Nakae moge ne mutare. Inoro FM. Inoro hwaine. Ni ceceni hakuhi na Inoro FM matemo ma mohoro. Gikundi kia athomi na ataramu a maundu megiĩ gĩthomo nĩ magithĩtie kĩene rĩendekithia rĩa thirikari rĩa kwenda ithomo rĩa mathabu rĩtigakoragwo rĩrĩa mũhaka kũrĩ arutwo a senior secondary. Maugĩte rĩendekithia rĩu ti rĩega kuona gũtirĩ ũndũ wĩkagwo ũtegũbatara gwĩkĩrwo mathabu, magĩtĩtĩrithia bata wa arutwo gũthomaga ithomo rĩu rĩa mathabu ta ũrĩa mwandĩki witũ Peter Mwangi aratarĩria. Athomi na ataramu aya marahinyĩrĩria bata wa arutwo gwĩkĩrĩra mathomo ma science na mathabu, makiuga maya nĩ mathomo mateithagĩrĩria mawĩra-inĩ ma oro hamwe na maũndũ marĩa mekĩkaga oro mũthenya. Paul wa Njohi marĩ na ũrĩa warĩ speaker wa mbunge ya Nyandarua Ndegwa wa Home nĩ marutĩte thirikari mahĩtia nĩ rĩendekithia rĩa kuga arutwo no macagũre kwaga gwĩka mathabu mũtaratara-inĩ mwerũ wa mathomo ma CBC. Mathabu nĩmo maisha marĩa tũbatiĩ gũikara na tũtikamake mistake ta bũrũri kuga atĩ mathabu matuo optional. Thĩna wa kuga mathabu matuo optional thĩinĩ wa junior school kana wa senior school ni kuga atĩ nginya ciana iria ciĩ primary citigũkorwo cikioya mathabu seriously, na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ mathabu muona ciathiĩ senior school ciana nyingĩ cigũkorwo cikiuga atĩ maya matigwĩkwo, na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ ũthii wa na mbere wa bũrũri witũ ũgũthiĩ thĩ na maũndũ mangĩ maingĩ. Nĩ tũrauga ithuĩ tũroka gũkũ ta Nyahururu nĩ tũchusĩte atĩ pathi itũ na pathi ya maica ma hau kabere nĩ atĩ no mũhaka tũkorwo na science na technology na engineering na mathabu, na tũkauga mathabu numbers kana namba kana ndari it is a way of life, na gũtirĩ hĩndĩ tũngiuga atĩ twĩkĩrĩre mathabu atĩ makorwo me option. Tũngĩenda gwĩkĩra atĩ mathabu nĩ option nĩ tũrakenda gũcreate kĩagaga kana confusion maica-inĩ ma ciana citũ. Harĩa hothe rĩ niona ta wakiri no mũhaka ingĩathire university na ngĩthomera mathabu metagwo accounting for lawyers nĩguo hote gũtuĩka wakiri na manage biacara ya wakiri ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩciria rĩrĩa rĩrarĩho rĩa kweheria mathabu makorwo marĩ nĩ kĩndũ kĩa o mũhaka thĩinĩ wa cukuru no tũũrie thirikari ĩcirie
undu ucio na njira ndikarikiru makiria itue mathabu no mwaka mekwo ni o mwana maritie mari thukuru-ini wa Nyahururu Boys hindi ya mihango ya kwariria arutwo na kumatara iguru rigi bata wa gwikirira mathomo na gucagura kothi ngurani mathomo-ini ma iguru. Giki ni kigomano gitafanitio ni arutwo a tene aria manathomera thukuru uyu. Ciana iria ciukite thutha witu na magatugoka tukamariria ni mathiite na mbere ko improve hari KCSE performance na tukauga ati especially uhoroko ni mathabu ciana citu ni ko tucigika wega muno tondu ona moima guku aingi mathia gwika STEM. Twendaga tugoka tukaria na ciana ici cikona mundu uyu agirire Nyahururu na ni athiite na kuja na gaika maundu manene niguo nao meriririe gwika undu toci kunyitirira mwena wigie mathomo ni makoretwo magioka makomiriria ciana kinyona iria ciraigua ni iracoka thi muno ikaremwo ni gwika wega makoretwo magiciukiria na guciariria muno na gucionia njira ya mathomo iria njega. Ngiribota Inooro FM kuma kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi. Aikari kaunti ya Embu nĩ moritio metheme kũheanaga ndũmĩrĩri ciao cia bata kũrĩ andũ arĩa matoĩ. Nĩ rĩtana rĩikĩtwo nĩ rũhonge rwa kũramata ndũmĩrĩri cia bata cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ Data Protection rũkiuga ndũmĩrĩri cia andũ cia bata cingĩingĩra moko-inĩ ma tũrĩa nĩme no cihũthĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Mwandĩkĩtwo Anthony Ndwiga nĩ aratarĩria. Rũhonge rwa Data Protection Authority rũu nĩ rwambĩte kũthiũrũka na matũra rũkĩthomithagia mũingĩ ũrĩa ũngĩbata kwĩgitĩra na ũbecani wa ndũmĩrĩri ciao itikaũkwa igĩtũmĩrwo naĩ. Tumeita wananchi kutoka kwa constituency mzima ili wakuje wakafunzwe vile wakati wanapeana information yao wahakikishe hawapeani information kwa watu ambao wanaweza itumia vibaya. Margaret Wamboina ũrĩa nĩ abitha thĩinĩ wa rũhonge rwa Data Protection augĩte kwĩna bata mũingĩ kwa ũkĩmenyera ũrĩa ũkabecanaga ndũmĩrĩri ciao cia kĩũmbe nĩguo itikae gũtũmĩrwo nĩ tũrĩa nĩme na ũkwa igĩbata kũmaiha na gũtũmĩrwo naĩ maũndũ ũrĩa matiganĩte. Wakati watu wanakuja hasa hapa mashinani waweze kuanza kuangalia hao watu wafanye identification. Mtu yote ambaye anakuja kuchukua information yako ni lazima umwambie aweze kujitambulisha yeye ni nani, anafanya na huduma gani na ni kwa nini anachukua information. Waugu Wambui akiugwa nĩyo thirikari nĩ thundĩtie mawatho marũmu ma gũtigĩrĩra atĩ ndũmĩrĩri cia wa mũndũ nĩyakuwa ikĩbota kũgitĩrwo kĩwatho na itirabecano watho ta mwĩtĩkĩriu. Kuna yale nilikuwa ninayajua na kuna ingine ambayo nimejua kuhusu data na information, sababu kuna wakati mwingine nilikuwa nimepigiwa simu alafu nikaambiwa nimepokea pesa 1,100 alafu nikaambiwa nitafute simu ingine sijui nipeane details nipeane namba yake. So wakati nilikuja kugundua ya kwamba ni watu wanataka kuniiba au walikuwa wanadanganya, nilikuwa nimesunguka sana nikasumbuka sana juu nilikuwa nimeona nimepata pesa. Kupeana information yako ovyo ovyo sio vizuri, na before upeane ujue ni kina nani unaongea na wao na ni information ina gani wanahitaji kutoka kwako. Ngiripotera kuma kaunti ya Embu mbitagwo Anthony Ndwiga. Mohoro mana mangĩ na njĩra gwĩthera wega nĩ ũkũmamũkĩra ona ciahanda thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kwaduka ni kwaduka turaduka. Elgon Kenya Limited mena Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Elgon Kenya Limited mena Elgon Thabiti Fertilizer ina fertilizer ya kuhada. Elgon Thabiti Fertilizer kidodeketwo kwa Mugure gũcia nĩ wakĩona ĩno nyamũ rĩ kidogo nĩ ĩrathiĩ geka atĩrĩrĩ irenda atĩrĩrĩ Kenya mbende mĩke atĩrĩrĩ tũcoke kuonetha rĩrĩ agũmenyithia mũndũ ũgwĩtwo atĩa Joeli ti Joeli ndũkĩmũĩ team manager wa Kabati Youth
aranjira big up to the coach na nĩ aruta wĩra mwega mũno mũndũ gwĩtwo Ruth Coach Maina na andũ a Murang'a nĩ matige rĩrĩ wa Tafa Soccer Academy andũ a Murang'a rĩ matige kwĩenda nĩ meyendire mũno he bata kwĩenda ta imagine ũngĩaga kwĩenda mũkendwo nu matongoretio nĩ rĩrĩ Steve Touch aragwa nĩ akenio nĩ coach Ruth Maina na nĩ amũkenia mũno makĩria nĩ kũmenya nginya nĩ wa county 0 number 21 kwanja kĩu arauga nĩkĩo kĩramũkenia mũno ndake mũndũ gwĩtwo Fansugu wakoraga batire akenete mũno nĩ gũkorwo atĩ Spitfire nĩ makorwo Strathmore icio nĩ game cia Division 1 cia Division 1 Strathmore nĩ yagũthwo yagũthwo na 3-1 nĩ Bumbani na Spitfire nĩ thigari cia mbirarũ nacio arĩa magũthire kũrĩa Sande mũkerenjo bao imwe gwa gĩbũgũ na Speed nĩ makĩgũthwo nĩ andũ megwĩtwo nĩ Kenya Navy nĩ magũthwo 2-1 na koguo nĩ gũkuga atĩ rĩu rũciũ Gabati magĩthaka na Dynamo kũrĩa mwena wa Gĩtui marĩ na kanya ga gũthiĩ na mbere na gwĩcangarara thĩinĩ wa ligi ino ya Division 1 mwena wa Zone A tondũ no nginya magakĩgũtha Dynamo rũciũ point 3 nĩ cia lazima 3 points cia lazima me 43 magaikorwo makĩrũga nginya point 46 na tikĩruta ngaja nĩguo tũrakĩmendikithĩria maũndũ mega andũ megũtwo marafiki magathaka na Ruiru Hot Stars kũrĩa Kabirũ-inĩ ĩyo nĩ ngucanio gakorwo ĩrĩ nditũ no tũrakiuga na coaches nĩ agĩa na rĩrĩ nĩ agĩa na macambĩki tondũ nginya Tom Kang'ethe arĩ kũrĩa Atalanta Georgia aranjĩra atĩrĩrĩ I can feel the energy of the coach asikilie kabisa atapanda hiyo juu anataka niguo ndakena angĩkorwo nene mũndũ mũirĩtu ũtuĩte maũndũ mothe nĩ ũgũtirika maũndũ mothe ũthingatithie naigua nĩ mũnathi mũthomeru na ambire atigire ũnathi agĩtiga ũnathi agĩcertificate kĩamba agĩcokeria mathi na mzai kũrĩa Ushagu akĩmera rĩu certificate nĩ weyoreke rĩu niĩ njĩke maũndũ marĩa ngoro yakwa ĩraigua nĩmo ĩrenda na rĩu agĩkĩamua ukorwo agĩthina na mbere na ũhoro wa mũbira na rĩu nginya nĩ ũhoro wa gũkenerera nĩ ũndũ wa rĩrĩ cohi harĩa twakinya matukũ marĩa tũrĩrĩ aciari nĩ mariaraizĩte bata wa kũrekereria mwana apasu kana thingate kĩheo no ũndũ ũrĩa ngoro yake ĩrenda ta imagine korwo aciari a mũndũ gwĩtwo mũndũ gwĩtwo Ruth nĩ mareganire mamũthingatithĩrie atindĩrĩre kana arũngĩrĩria raini-inĩ ya ũnathi nĩ ũhoro ndagĩkoragwo mũnathi mũrakaru mũno acoke atungane nawe ũtwarĩte Wacirũ waku harĩa nĩ mũndũ na mũndũ ũcio kwanja aragũthondekera mwana mũrakaru tondũ kĩndũ kĩrĩa endaga ndakinyanĩire na by the way njĩraga mũciari atĩrĩrĩ by the way nona kĩheo ko kĩhana malaria kana typhoid utangĩrwara kiume kana uthii kwĩ ndagĩtarĩ kĩndũ kĩu heo ndawa gĩthire gĩtũmaga nginya wĩke ũru tũnaigua andũ meyũragĩte arĩa angĩ mageka maũndũ moru kana makaingĩra ndawa-inĩ nĩ tondũ wa rĩrĩ nĩ agiririo gwĩka ũrĩa endaga nĩ agiririo gũkorwo agĩkinyanĩria kĩroto gĩake nĩguo horo ũcio ũkaga gũkorwo ũrĩ sawa na kĩndũ kĩrĩa kĩega mũgũre the best thing na tondũ wona kana gaku kana wona mwana waku endete kũina tiga kũmũhũrĩrĩria gĩkĩ gĩthomo mũno no wĩyũrie ciũria ta mũciari tondũ mũndũ ũyũ atindaga haha kĩina-rĩ kĩagĩrithia atia he mũthuri ũmwe na nĩngũkwĩra ndikũmũgweta rĩtwa no nĩ wa kũrĩa kwanyu nĩ wa ngiraũndi ĩrĩa yanyu anjĩrire atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩmwe kĩmwana gĩake kĩarĩ kĩmwana kĩũgĩ mũno no igũrũ wa gũkorwo gĩ kĩũgĩ-rĩ nĩ kĩendete mũbira mũno so we ambire kwambĩrĩria na gwĩkĩra nginya nyamũ channel ici cia mũbira agĩkĩra nĩgetha eke atĩa na gĩcoka akĩona ngoguo ti enough ndoi ũhoro wa Manchester wa andũ akĩambĩrĩria gwĩka research we mwenyewe nĩgetha rĩu-rĩ kĩmwana gĩkĩona nĩ Champions League na iria ingĩ ciũkaga thaa 5 cia ũtukũ aikaraga haha rĩu-rĩ we-rĩ akoya opposite team nĩgetha rĩu makĩgĩe na kũhũhania
ana nirio ambiririe kulan kindu gitagwo riri passion ya mwana uyu agerie kuiga ngo yake ati nginya kundu mwana ariraga ni tondu timu ire go supportaga ni eka ati akiambiriria kwira akihurira muthuri gwitwo ribari mwenyewe kimwana gikiri undu uyu wi thiini muno na kimwira riu mundu uyu ri ndenda undeithie bari kimwira aca ni ambe athie thukuru we athie thukuru ku ni ekuoyo timu ya thukuru githie okuria kundu gugwitwo Nyeri skuru njega muno very nice school, a national school agithie no arathoma no nake passion yake no mufi na no arathaka riu hagikinya handu we riu ara balance githomo gu ndareka wega muno ndareka uru ithe akimwira riu hindi mwe akimwira atiri ndenda uke twarie tugie kariko tuiguithanie ta andu eri agima ni ndigakuhinyiriria uthome by the way grade uria ukugia ri that is purely yours niona ndire hau kindu kimwe tu itageka ni nguiga jimu nginya muci na trend mill na do ingigagukora thaa 10 utari ga trend mill ni kau ugitengera kiroko ukirire ukiria jimu riu hindi yo ni hindi ngakuhura ta muciari wanyita kimwana kiu turaria nawe ri miaka iri mithiru ri marari academy na Bajabel iyo ndakwira yambiririe handu ha wanyita wanyita ni arikia thukuru ingira academy kundu kuriko kuu na Bajabel iyo iha Parklands thisi turathaka na turaria nawe ri igwa Leicester kuu Leicester City no riu academy yao no wanyita koguo niguo ndagikwira atiriri ni rona Wanjiru tarenda guthaka akoni Wanjiru ni muini Wanjiru ni muini na ndiregaga na tondu gwitu gutire kuuma muini ri no kone we twi nake wa Samido wakwa ni hau no anyita no nawe gura piano gura ki mwana ucio hitaniai ni tondu riri ni arathakira kiheo giake by the way ithui tene mugure twahuragwo the opposite way muciari ange gukorire na mibira ni igana ya brother cia kwikitio iri maria kioro ru urakiuga horo wa mibira kana ru nginya ukihikwa kuhingiro nja ni kunegera nyumba na mutiramenya mundu uyu agatuika mutangathi wa rucio mutiamenyaga we muciari ugito yes bara cia wabethi ati ni unegenie niki na hindi yo mwana ari ni mumemerekia we na ni kumuhura thukuru ungia haristine ano isimeka mwana ndakwe listio yes aya muko yatari haha gwakukwana na isimeka ni ukineganire riwe nginya thukuru reke ngwire mugure na ngukwira ma no nderaga ndirito ha muthenya ungi atiriri ni ndingiaria raizire ni no memerekie up to form 3 ngandikwo noise ni uri wandikwo noise makers nginya riu mwarimu akauga atiriri nikikushika tena wewe kuja na mzazi wewe unaenda nyumbani mwarimu ucio etagwo Madam Katere akoragwo hari Charity kuria Endarasha andu etagwo Charity na hau riria anyitire no igwa ni ahete mukana mururu ati anyita ringi no mucingo kana mucia anyita riria anyitire ona list ri tondu actually ndikani kuonerwo kani kingiagire ndiagiaga hinya akinjira sasa you have two options isi igere imwe ni ire ndirakuheta ni kuinuka na uthie ya keriri kwari na igongona riokaga cukuru wanyita cukuru resejerio agenda akinjira atiri I don't know who is going to be the MC but I want you to be the MC if you are going to MC the event very well we uthie wike event yo and I feel happy you are not going to go home daima thini ithe wa cohi ni mwarimu kuria ndamukora ni kuragwo igongona riu ndekire ndeka ri haya igongona ni wekire DMC hatari sana no ari mwandikire order of program no riu ndamikaga wega nigetha nginya mwarimu anuti ndeka augire atiriri
athire akira prefect, please never include this name into my list, na ngeherio no anyita na riu hau akinjira nao pasu akinyonia giti kiria Nderito ihura ikaraga. I want you to be staying there. That is where your fellow nini was staying. No riu ri no na ko ni muciari ongiringi ona ingiaingatirwo maundu mangi kana ugakora mundu nginya ni aroya mibira ya ciana aikagie na gusina. That is not right. Kwanza mibira ni acina goyo ya thondeka goya tumaratathi tondu wa riri mugitigirwo mwero murogote ngu handu ha kurogota ngu angania ni mokire moka kabira gasika muiganirie timu igire mugithondekire ru ni mbitika ni cigeire githeri ke mwaki aciari gigasura Muse ni murogotire ru uragocoka wikare hwaine mibira yo ri munduo ngai ni miko yaku ha ng'ombe nayo niyo mukuruga nayo mabirikani ni twikire nida kwira mukambio na hamwe yeke gwire na kumbe andu no yeyo marakinyarira ero maratengera dia nacio koguo baseline mugure ni aciari manyitirire ile ciana ciao wona moriguo ni aregemea mwena uyu munyitirire no munie bata wa kunyitanirio ndu ucio na mathomo make mari arathomo ndakakumatirika anyitithania uguo nigetha ona ngigatuika kikanao maundu mari arero na contract ile arasainanira na maundu mari arekiranira nao arathoma githungu na akaerewa na akamenya niki arekira thairi kaniki arasaini uguo niguo twakirikie gucira tukirikiria tabariro ya tukorege na timu ya kuma kule mwena wa Kasarani Tafa Soka Academy. Ati Kasarani ya Nairobi by Kasarani ya Naivasha. Ni ya Naivasha andu agai. Na gwatuka we highway waigira uguo ni Ramiru. Ni guthinya kule Kathara ini. Kugwiciria je ni kihara na rutete wira wa ni arutete wira biu. Wageithio muno. Ni nderebathagia wake njo aranjira ngwire atiriri. Andikite na akandika wega na capital letters. Jamu. Kana nade tukuhetwo ni mundu gwitoma ina. Atigirigiri nyama choma tunakuru. Kuma aria Kikopi tunakuru. Reason Great Safari Rally Delamere Farm ni nderebathagia wakianjwa koguo mundu hiyo rakiingira kuria Naikuru tondu riu ni njui mwago muthi gukorwo wothe wi kuria Nakuru City hihi no hakorwo hena jamu haria handu hetagwo riri kuma Kikopi guikoro uguo St Mary's thibitari hau guthii uguo nginya handu hetagwo Mbaro kwirio nginya haria pipeline ri no uthii ukore hena kindu gigwitwo kiria nake mundu gwitwo Mary Hector ni arakugeithia sana ndageithika muno arauga twi hamwe muno kuma kia Mwangi kia muri amuna wa Gaturi kuni kaunti-ini ya Gaturi ri ni kuria Murang'a ni kaunti ya Murang'a yes nake mundu gwitwo Julia Wanyeki Ishishi Kagema twi hamwe sana ndageithanie muno tugeithanire kuria Ishishi kuria Kagema nake mundu gwitwo Charles Kafu onake mutambo-ini kuhora wa muya arauga nake ndiukane uthite Naivasha kana ni ithu aroria kana ni tuma Naivasha ithu tutire turakinya Naivasha turacionera karaviceni ithu tugakorwo kure mwena wa Nyayo ni undu wa timu ya Harambee Stars igithaka na andu megwitwo Gabon muthenya wa rucio mundu gwitwo Fidelis Irungu akondani sana Wainaina Wakamukwa ni uririkana Wakamukwa Wakamukwa tuire kwa Wakamukwa ari okire Kiresoi ni akugeithia sana na mundu gwitwo Valencia ni wakura Kagumo-ini FC arajira gikimugeithiria Muhesh Jathi Mwinga Kamau wa Girigasha Johnson Muturigitao nawe ngugeithie na Bazu Neymar Cross na kesho ni mapema Ruri Stadium Kagumo-ini magithaka na Murang'a Sportive FC tha kenda cia miaraho hena coaches yugi tutunganite o guku mitandao-ini wa timu etagwo Atalanta FC ni yako Atalanta ni ya Murang'a Atalanta FC aretwo ni wa Njohi ena ritwa wa Njohi handu na magakorwo magithaka muthenya wa rucio nau Atalanta igathaka na andu megwitwo Raini FC ngucanio ĩno ĩgathakĩrwo Gatunyu community ici nĩ mbĩtĩka cia rigi ya kaunti ya Murang'a cia pool C na nocio ngũtũmĩrwo nĩ mũndũ gwĩtwo Steve Touch kuma mwena wa Githumu kũrĩa Kangari nao magathaka na Rwegetha Kangari community Gatura All Stars magathaka na Kirathini
o kiaro kiu gia gatura nao Dynamic FC mathake na Juventus Mihango Primary na Kiriaine Eagles mathake na Sportivia Muthithi Sportive mathake na Domegwitwo Mugumo-ini mundu ucio gwitwo coaches wa Atalanta ri ni tukumetha ona onigetha Muranga tiga timu ya Kagumo-ini tukoretwo nao na Kabatiri ni tukuongerera andu megwitwo Atalanta ona ndu tukumeta ukunigetha macera matuhe rugano rwao niguo atwarekani oguo na twarike kwaria na horo wa marevali Saturday ukite ni ya marevali na nigetha matwire niki gitumaga makahurwo ngundi cia nda makagarura maumirira na magatwa mashabiki mararakirwo muno makahurwo nginya night akogwo next Saturday edition ni ya marevali tutongoretwo ni mundu gwitwo Pythagoras nitugwetha ngai maigana ona nigetha twakinyia squad tugakorwo tugikinyia squad tumenyane na unagari twarekania na hau ri ndirona tukuguthuka kure mwena wa Narumoro kure na Nyuki Laikipia tunyite timu ya Nyuki Starlets tutiri twarehe timu ya iretu ikorwo giuka makorwo magiuka nigetha nao matwire uria kuria kwao na Nyuki maregariura mathina ni mariku maragerera na ringi no meyarie we na makorwo magitungana na andu ao kana Destiny Connectors aria magiko magiyumiria kumanyita guoko na kumateithiriria gukinyaniria kiroto kiria kina airetu a timu ya Nyuki Starlet oro ndumwe na kumateithiriria nigetha kugacirithia uthaki wao wa mubira wa maguru sinamuna hiyo kabisa riu ri ndenda twambe tucoke kiria nyonekana nyamu ino ni cokire raini ye no tugicokaga hau ri lecho jengarauga tumugeithie auga tumugeithie muno no ningiona tukimugeithagia ri tagirie gucaria probable lineup ya rucio mugure ya gatagati ka riri kaimwana ici cia Harambee Stars hena riri hena aria ndirona haha maheanitwo tari probable aria magakorwo provisional squad ndirona Brian Opondo, Brian Bwire, mudogo to Eric Ouma, Joseph Okumu, Collins Chenje, Joseph Okumu anatakire yes Joseph Okumu na dana giuka kuma kure fulini wa Faraja dana utaguka tondu akorwo na injuries na nindi aracokereria thini wa ngucanio cia mono cio wa Faraja agithakira kirafu kia Renis tagwo Renis yes dana utagukorwo agikinya muthenya guku muthenya thino dana korwo akiona kiria geke gukorwo teto thini wa squad ya Harambee Stars tageria kumicaria ni njui ni ukumiona ni njui ni gukorwo kimera uri ndina uma naguo thini wa squad ya muthenya ahota gukambiriria na squad ile athakire second half arikia horo wa substitution na by the way kuririkana na kumenywo wega ati mundu to coach Ben Makathi arari coach wa mbere wa Harambee Stars gukaya go sub engineer captain Michael Olunga Olunga hura ceke 94 kana 90 something thini wa timu no muthenya wa kwale Jumatano twathakire Aramithi Kimwera kijana napenda kazi yako lakini kidogo maida ni makinyu huruka hanini atwamba tuikirie thakame no njeru na njithi no kindu kimwe mugoro ndirakena ri neti ona Olunga agikinya ati riu ni aracambwo ri mundu ucio ndaronania kurakara is okay I've done enough nota wanyama ona hindiria in fact athaki acio ri ni ukoragwo yani ni ukaigwa ni ukoragwo wiguite haria wambirire na haria uriri na utofauti waku haria uri ura perform thaici na kuria wambiririe ri ni uramurika kona matuku macio wambiririe he uria wacangaraga na he uria mwekaga timu maundu mao kamagiriire no ru warora graph iyo iroka ihana tare uikurukirira onawe mwenyewe ni ukoragwo wiguite nyenyewe ukorwo kiherera na gitio giaku ukanegera anake angi kana mundu mwe tondu o anake aya ri riu nona ta Olunga you see mundu ta Wanyama nona tariu brother yake uri ari Marigari eti VP vice president wa FKF you never know kana tugakorwo na mundu ta Victor Wanyama ari ta coach wa national team itondu mundu
ucio hi kuria no aragithomera coaching na kiria kingi kana no kamuigwa ku Ngeretha ari coach kana kuria kungi no anyita so no nginya onawe ukamenya hindi ria yaku maundu maku matarathie riu kamenya riu ni ngurire riu na ndauga uguo tondu ni ndacokire ngiona uria wanya mundu gwitwo uria akenereire mbao draw yo mundu gwitwo asa ona tiga Bendi mundu gwitwo Olungari ni akenire muno especially bao yake riri ni ahanite tenge mugurukia ni ndorire uria anyitaga kanda ino yagitwo Mamus ati the Kenyan Mamus Bajabel ukona ni makenete ta imagine undu uria tungiari naguo kurogucenio ni twahurirwo kurogucenio Kenya ni yateire ri tungecokire uhoro wa ku analyze athaki aya tucokerere auditory tutura naguo nao nacio ati athaki aya no aria matacenjagio na ni kigitumia gukorwo maticenjagio na o every day oro muthenya kwina taranda njeru na athaki eru marakunuka niki matokoragwo magicenjio na ukagia na fununu ukaigua skodi ino ya ukorwo ya mundu gwitwo the technical director mundu gwitwo Francis Kimanzi rege mundu gwitwo Ben Makathi muthenya wa Sunday niguo kahota ukorwo agika the first official team yake rege acagure skodi ya the first 11 wacoka ukaigua na mundu gwitwo Makathi niwe wahuthikire ni undu wa gucabu niwe wari na powers riu ni powers yake ni cionekenire na ni kionire akihota akiruta muthaki ta Olunga tondu korwo ni ndeto cike kihurwo akogo turaki expect mundu gwitwo Makathi na ona thini wa interview yake by the way ni augire aya ukorota na athaki ata na athaki amwe aigi arari nao na koguo moral na energy onire na squad iria igirire kana ria macambirwo thini wa second half na mayu maria mari namo ni uhoro muiganu wa kumhe uma wa gukorwo akihotana game ya Sunday mucie mbere ya mashabiki amahuthira tondu hinya uria monanirie mayu na kio kiria monanirie no inteneri uria monanirie ri wahota ukamhe kindu gigutwo muimirire muthenya wa rucio na atikindu ta nganja turamwendithiria wega Kenya turugamire thini wa namba thini wa group akoro tuticenjete turari namba 4 ndonete ta turi namba 4 tondu aria maratongorete ni Ivory Coast akondirahit mari Ivory Coast ni Ivory Coast maratongorete rari kuwa rubani fly F itago group F Ivory Coast membere mena point 13 Gabon ni akere ndio turathaka nao muthenya wa rucio mena point 12 Burundi nao mena baitha tu mena point 7 matutigete na point 1 Kenya tukaingira hau na point 3 Gambia ni ya gatano na point 5 Seychelles matiri make otakugania point oro nemwe akogo ne kuga tugithaka rucio na ndume gutwo Gabon to take home advantage na kutoka tugethakithia squad yo yambiririe second half wega twina possibility ya kuruga namba cigana tondu twako na point kenda turuge namba 3 turuge namba 3 tukihoya mundu gwitwo Burundi ri ni agakorwo agikatia ni agakorwo agite game yake akorwo ndanekate hau bado tutire na shuarete ni ku depend na andu na fulani ahorwo nigetha wike undu fulani ru undu uria weho ni atiriri Burundi bagathaka na Seychelles chances cia Seychelles ati kuhura Burundi ri ikirio ni finyu ne finyu sana Seychelles onako Seychelles mugurere matakire mundu mahotete okay nio marigitie group F matire marahota kugania point ono nemwe so they have not drawn matidiriwete na mundu Kyo mena point gifugu kuga ru Burundi muci magithaka na Seychelles icio ni point ithatu cia Burundi kurogota meaning mweke na urathi na mbere gwikatia gukudera wa bururi nona ne fata he na fata wa kwira na kwambia na ukweli twambia ni kweli no rure no tukorwo tukia kugwata tigiti wa World Cup tutirarura out the chances no chances zikiriho tondu kina ngucanio ingi cigugiuka no twina betika cia chance cia kurongoreria mweri-ini wa kanana na munyaka uria twinaguo ni ati tuhoe mundu gwitwo Mohamed Bajabal ndagakorwo aguritwo jawa bururi agurwo jawa bururi ru ndagakorwo squad ni ya Stars ya guthaka CHAN koguo tumuhoere tukamweke kamwe tunari akorwo agituthakira thiini wa chance
tondu niraririkana nä tuonirio rå kå ngå tå kä geria gwetha tigiti wa Chan na in fact twä thä-inä wa Chan na gä tå mi kä mwe tu gå korwo nä ithuä tå reka tå raharä ria otherwise korwo twarä å horo wa gå qualify twarä nja hau nä hega må no må thikä ria korwo akä ririkana koguo tå gå gä kä enda atä hangĩagĩrĩra nĩ tũgũkena mũno. Twambe tũikĩrie hanini mũgũre tuone kana macini nĩ ĩgĩtĩkĩrire kũruta wĩra tondũ yo rĩ ĩraruta yenda yaturwo nĩ mũgongo na ciĩga ingĩ itangĩhota gũtarĩria cia macini. Tũkĩrĩkania nayo rĩ kuma na mbĩtĩka cia chess cia kaunti ya Kiambu tũkũnyitania na mũndũ ũgwĩtwo Kaka Musa mwenyewe atũcorere mbica ũrĩa maũndũ matinda kũrĩa mwena wa Mang'u High kabisa. Elgon Kenya Limited mena Elgon Thabiti Fertilizer. Ino ni fertilizer ya kuhanda. Elgon Thabiti Fertilizer ithondeketwo kuhe mimera ya kuhinya ona kumihe hoti wa kuhurana na mĩrimũ na tũtambi na nĩ yongagĩrĩra nutrients thĩinĩ wa tĩri waku. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallets. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Mapilot mathiete na mbere na kwĩhotanĩra mbeca njega o sekodi thĩinĩ wa aviator ya shabiki.com. Kwa majina naitwa Elijo Dhiambo, mimi ni mkazi wa Migori. Nimeweza kushinda 50,000 na nikaongezewa 1,500 kwa sababu mimi ndio nilikuwa the highest multiplier. Sasa kwa jumla ikawa 550,000. Hii pesa ingine nitaenda nifanyie biashara, ingine nitaenda nifanye naye kazi ya kulima kwa sababu huwa tunalima huko nyumbani. Niambia wa Kenya waendelee kucheza vieta au pia wanaweza kuwa mshindi kama mimi. Riura thaka na mbeca ciothe wacikira thĩinĩ wa Shabiki Casino. Thaka Shabiki Aviator wa shabiki.com na wihotanĩre mamilioni ma mbeca o sekodi. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 428. Mam, weko. Digo koriko kama mi. Kayo mothe wakinya tene atia. Doka hiohete, mahotete. Ona no hindi ndĩrarĩkia gũthambia indo. No ndukamake. Thutha wa ndagĩka 10 tu ũgũkorwo wĩ mũhũnu. Ĩtiguo. Ũkũndugĩra kĩ, mam? Ndĩrakũrugĩra Santa Lucia spaghetti. Wona wacama ici ũrĩtagio mũthenya. Wow! Santa Lucia pasta. Ici nĩ spaghetti thondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene, ciĩna mũcamo mwega na ihĩaga na ihenya. Nĩ njega cia kũrĩa mũthenya ona kana rĩrĩa wĩ mũciĩ wĩ wike. Santa Lucia pasta ikoretwo kuo kuma mwaka-inĩ wa 1998. Ici ti spaghetti tu, no nĩ irio ciaku cia o mũthenya. Santa Lucia pasta. Taste it to believe it. Msimu huu wa Ramadhan, save big na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende gramu 500 kwa shilingi 329 kutoka shilingi 388, basmati rice kilo 2 kwa shilingi 499 badala 636, na lita 3 za mafuta ya kupikia kwa shilingi 879 kutoka shilingi 1060, na usave shilingi 377 unaponunua Ramadhan basket. Kupata kifurushi hiki ni rahisi, bonyeza *487*5#, chagua Ramadhan basket na ulipe shilingi 1757 pekee. Kisha chukua package yako kwenye Quickmart Supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Discount hizi zinapatikana hadi Machi 13 pekee. Citizen Duka, your home of discounts msimu huu wa Ramadhan. Citizen Duka, the home of discounts. hihi nĩ ũĩ atĩ marori maigweta ma UD marĩa ũretaga nyati na ndovu nĩ maranyitithanio na kwendio nĩ kambuni ya wendia ithondeketwo na macro na micronutrients nĩguo gũteithĩrĩria mĩmera yaku rĩrĩa ĩraruta mahũa na matunda ũkagĩa na magetha maingĩ. Bataraitha cia Elgon Thabiti nĩ ciongagĩrĩra nutrients thĩinĩ wa tĩri waku.
riu matiriri aria tene waturaga na ngima githeri ati megarurira no cabaci ko tari wacemania na pasta cia Santa Lucia iria riu irahuthika guku bururi-ini wa Kenya wega na kaitire ucio kai kuma wa 98 tukoretwo na Santa Lucia pasta. Atiriri wendaga gukorwo gitambia gikeno gwaku na njira iriku ndureke muna kajamu kageni metha-ini ndureke tucemanie gwire wega na wagiriru wa Santa Lucia pasta o tugithiririka muciini wa tuginotana mwambiririo nginya gatano. Muremi Eurochem na Weedless ino ni dawa ya gucinaria riothe hatari gucagura. Huthira Weedless kunina maria mothe mbere ya kuhanda. Weedless irimagira kahua, maembe ona mi avocado. Makiria mena cappuccino amino ino ni organic foliar feed ina amino acids, vitamins na minerals ya kwarahura mimera na gucanjamura mimera yothe. Cappuccino amino ina fataraitha ya guthondeka mimera yothe na ni yongagirira maciaro. Oho mena blight gun ino ni dawa ya kugitira na kuhonia mirimu yothe ta blight kana ba kuri nyanya, waru na miji. Blight gun tukanetio na dawa igiri nicio Mancozeb na Cymoxanil. Makiria mena Onio Clean ino ni dawa ya kurimira itunguru ciothe iri imerete. Onio Clean ni cinagaria riothe itunguru-ini. Dawa ici cionekanaga Agrovet-ini oi hakuhi nawe. Hurira Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. Oh yes, riu hatiri undu ungi riu tuthiite wega muno mugure niguo na ngikirora riu ndiakena ni thaa imwe tigitie ndagika 20 ririkania muthikiriria ati mbia turikirio nacio kuria kwa Rembesha Maisha mwago-ini wa Rembesha Maisha tutire twakorwo ati umuthi tutire na kanyamu ka muthikiriria tuikarite oro uguo ni kuga ati muthikiriria ni tumwiciragia muno na tukamwendera maundu mega hindi ciothe na nikio mwago wa Rembesha Maisha thiini wa tabariro ro yothe guku muci wa tuginotana no nginya tutanahe hari ahotani makeigano na kuringana na uria tabariro igibangitwo wa ithaa riri ni wa ciringi 20 iria riu yatigia ndagika 20 nigetha thaa imwe korwo ikihanda na undu uria uragika ni undu muhuthu we hakuwe muthikiriria woya thimu yaku uraguthuka hare happy bill number ugekira business number ya 525241 account ya kiugo inoro tigiti waku ni wa ciringi 100 wekira uguo na ni rita rimwe tu nigetha kwandandura amweke waku na ndukaya ningi gute mbeca mwago-ini uyu guku no kuo gutongera nemu turaugire mwako wa 2025 ni kwigwatira nginya maundu kia hinya koguo wetigirira voucher yaku ni uragura oro ithaa wahetukwo ni mweke thiini wa ithaa riri ugatigira ithaa riri riragifuata ni wagika uguo nigetha ukwandandura na ukorwo kiiga handu hega kuotana ciringi 20 riu 20 kwanja atariu uguo mundu gwitwo ndagitari kama uana net aragwa ati ni aharire kuria Vasha akorwo ni ngirite haria Mbesha ri egire gibau giake ri agikiri kunene ndagiambia gutukomba ati kana gutura ne guthondeka tu WhatsApp group ni uria maundu maica macamire kuria na ndaraigwa gutiga ikeno cia tusangithie ati tusangithie ni kaundu kautho nawe muciari wi haria mucie mundu munini mundu mukuru mundu mwithi 20 itingiga kaundu ungigibanga nacio ona Gen Z 20 ni ukuota ukorwo ukiona gwa farwo ugukirutira nigetha withukumire na withondekera indo ciaku we mwenyewe horo wa kwendia matumbi horo wa kwendia smoki horo wa gutinangia nginya igwa guku na kururia tukahua ani tumaundu ungiambia na ciringi itakirugite 20 na tumaundu tungita tu ukorwo ugigika na ciringi 20 ona mathire ma ciama ciama ici cia guba gubato nini cia gubato atumia wena gathire ona we ndrona ungihotana ni ukota ukirikia gathire gaku utari gutindirira ugikombete mundu akogo ni mwako-ini kuria kwa Rembesha Maisha haria tukwiraga pay bill number ya 525241 account ni kiugo inoro tigiti waku ni wa ciringi 100 agikorwo ndukiri no ndungi no tuguthuke ku mundu witwo Kaka Musa ndienda ona ni tukorwo tugikinya kuria gwi Kaka Musa Kaka Musa nigetha akiambe atumenyithia atiriri ground iko vipi tuingire kuo kana ni haririirie aya kone haririirie ri kasonge kusonga ni ngatho muno mugure wa Karuiru muri na cohi wa Itha Fethi mwena ucio wa studio nie na nie ndi thukuru-ini wa Mang'u High guku ni Juja kaunti-ini ya Kiambu na guku kwina mathako maria maragithie na mbere ma muthako wa chess na ndiu cohi kana ni muri muona kiugo gia Gikuyu gia muthako wa chess
riu no tukiambire gukihuthira chase tondu riu ndana na maragithie na mbere ihinda-inĩ rĩrĩ matire mararĩkia na haha ndina muikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa mũthako wa chess gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu no nyende wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku hihi ũgĩtwĩre maya nĩ mathako marakuruhania nĩ athaki mahana atĩa marathaka na mũrarongoreria kĩ thutha wa mathako maya. Okay, njĩtagwo Moses Kwereva wa Gathua, nĩ niĩ chairman wa Kiambu County Chess Association. Mathako maya twĩnamo ũmũthĩ thĩinĩ wa Mang'u High School tumetaga Kiambu Regional Chess Qualifiers, nĩ maciana iria itakĩrĩtie mĩaka 17 na thĩinĩ wa mathako maya mwana aguo kũgĩa point 2 na megũthaka mathako matandatũ. Agĩa point 2 nĩ acoka agathiĩ mathako twĩtaga National Championship, acoka aima National Championship nĩ acoka rĩu agathiĩ kũrepresent bũrũri thĩinĩ wa mathako twĩtaga African Championship. Ũraria ũhoro wa point 2 na nĩ raundi 6, kai mũndũ agĩa point cigana hotana raundi 1? Thĩinĩ wa chess ũngĩhotana ũgĩaga na point 1, ũngĩhotwo definitely ũgũkĩgĩa na point 0. Aya then mũngĩgĩthiĩ andũ nĩ magĩthiaga andũ thĩinĩ wa chess mũngĩthiĩ draw mũndũ agĩaga na half point. Rĩu kũrĩa thĩinĩ wa national Kiambu mũrona ta gũkorwo irĩ ha? Ngĩrora mwena wa national ndĩrona Kiambu nĩ ĩkoretwo ĩna hinya mũno thĩinĩ wa mathako ma chess na nĩ tũkoretwo na ciana nyingĩ mũno cikoretwo ci timu-inĩ ya national team ya chess na mwaka ũyũ nĩ tuona bado ciana ciũkĩte mũno ciana ũrĩa macukuru maragĩthiĩ macenjetie mĩcirĩrie ya mathako na makoya mathako na njĩra ya unene mũno na makona mathako nĩ kĩndũ kĩngĩmateithia. Ũguo Kiambu County no njuge nĩ tũgũkorwo na timu njega ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩtũma ũrĩa nationals na mathako ma nationals mũnyakora twĩnamo nĩ atĩ magakorwo gũkũ Mang'u mweri wa 4 mweri nginya mweri 8 2025. Nĩguo kiuga atĩ chess nĩ ĩteithagĩrĩria mwana mũno kwandandũra meciria make ta mathabu. No mathabu nĩ tũronire makĩrwo nĩ mekweherio thĩinĩ wa compulsory subject. Hihi nĩ ũrona chess rĩu tengĩgĩũka kuoya ithenya rĩu rĩa mathabu? Ũrĩa ingiuga wega nĩ atĩ mathabu nĩ makoretwo makĩritũhĩra andũ ciana mũno na challenge ĩmwe ya mathabu nĩ atĩ ũrĩa mathomithagio rĩngĩ nĩ ũkoraga kwĩ andũ amwe mataramanyita na ngwĩciria mathabu magĩthiĩ matukanio na mũthako ta wa chess kana ciana cionio umuhimu wa gũthaka chess nĩ megũthiĩ mahingũkĩte na mathabu kũnyita mathabu gũkorwo kwĩ na njĩra hũthũ. Ciugo ciaku cia mũthia tũkĩrĩkĩrĩria? Ciugo ciakwa cia mũthia nĩ atĩ ndaigua ũkĩũria chess ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ, ngwĩciria no tũmĩte gĩtama, nacio indo iria mũndũ ahũthagĩra gũthaka chess tũciĩte ndama. Ĩno nĩyo ndama? Ĩno rĩu nĩyo tũmĩtaga gĩtama, nacio indo iria ũrahũthĩra gũthaka tũciĩtaga ndama. Na ndama nĩ nyingĩ, nĩ tũrĩ ingĩkĩgwetana Gĩkũyũ, nĩ tũrĩ mũthamaki nĩwe king, nĩ tũrĩ no ndĩmwĩte Marikia nĩwe queen, na nĩ tũrĩ mũtungatĩri nĩwe bishop, na nĩ tũrĩ rook nĩwe nyũmba, na nĩ tũrĩ horse kana knight nĩwe barathi, na nĩ tũrĩ pawn nĩwe mũthigari mũnyinyi. Kĩu nĩ gĩthomo kĩega, ngwĩciria nĩ tũgũbatara cohi nĩ gũgwĩta mena mũgũre kũrĩa kwa Inooro FM. Asante sana bwana Moses. Thengiũ mũno, karibu Kiambu County, karibu tena. Asante sana mũgũre na cohi ndikwenda kuongerera ona kana ngĩruta rutĩre Kenya mbe ndĩmũcokerie mwaro ĩmwe kwa ĩmwe kuma Mang'u High. Niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ. Auma na king na muthigari mdogo muthigari mdogo ona kĩrĩa kĩangenia rĩ aigua gĩtagwo gĩtama na ici nĩ ndama na ndama ici nĩ ta muthigari munini hena king hena queen hena rook ndiki gĩkĩtaigua na hena mskari mdogo hena indo nyingĩ mũno na nĩ tũgwĩta mũndũ gwĩtwo by the way tondũ ngigĩ nĩ mamenyana rĩ ũyũ nĩ tũkũmwĩta nĩgetha rĩrĩ king tukaga nĩ akinya ruku yatuĩka nĩ nyũmba atĩa kana queen nake akĩingĩraga nyũmba atĩa nĩ mũthako wĩho no guo ũrauga by the way akĩũria atĩrĩrĩ rĩu ũyũ mũrauga nĩ ũteithagia mũno nĩ ũndũ wa mũrutwo concentration kũrora ũguo na gũbanga na kũmenya na reke ngwĩre nĩ ũrĩ weyũria chess nĩkĩ ĩtagwo the rich man's game ndika nĩ ũrĩ weyũria kĩndũ ta kĩu nĩ ũrĩa hakiri cikorwo cirutithĩtio wĩra kana aca ona ti ũguo mũno maugaga nĩ the rich man's game hamwe na golf na iria ingĩ no ũyũ rĩ nĩ game ya intellect ya hakiri nĩ kũmenya ndeherie ĩno
nguthi hau niki na ndathie haha ri ni nda sacrifice bishop wakwa ni nda ruka wakwa ni athie no ndrenda gukondi haha ni tondu ona yeri mathie ri ndaikara haha ndieteithika ndieteithika so iragwo atiriri nginya in life andu acio mundu thakaga chess nginya in life ndungihota gukorwo ukimweheria tondu makoragwo mari ogi muno wanyita makoragwo mari njuhiga muno ukoraga mundu ucio ri ona muturire-ini wake oguo ri ni akoragwo either ni biashara kana niki ni ucori kana ni wara ndama ciake ni aracitwarithia wega cingiranaga kuingirana nio hindi iria ekweheria no na nio hindi iria kuingiria no koguo riu weri andu aya ni turabatara tumacarie tucarie bwana Moses ucio wa kuma kule mwena wa kuria Mang'u tuke twarie nake riu ri twerethere tondu ni tuguteithikira oho na muthikirio nake ne guteithikira oho twagiko gubanga maundu macio ri tugikorwo ni tugiteithia kondu tungihota gwibanga muturire ri tugiko twi mbere muno na Gen Z makeigwe na aria angi othe makeigue ri titugukorwo twi handu hega tugukorwo twi hega muno riu ri yenda unjitikirie nyambe ndimeke atiriri tumenye uria bururi mamenyithie maria Jeff Munga wa Waithera ri aratuhaririria wona twarikania na icio ri tugithie na mbere no kimaririkania ati mbia no turathie na mbere na kuneana kodu ti kungi ni kuria kware mbeca maisha pay bill number ni 525241 riu tutirakenengera wa gatatu muhotani wa kimanjika gia ciringi 20,20 ti wa gatatu tanengera ndagika 10 peke yake no ndagika 10 peke yake atigetie akorwo akioneka riu weri itikira kuingira haria pay bill number tienge ni 525241 account name ndenda wikira kiugo inoro tigiti ni wa ciringi 100 thie hau cenjia muturire waku ambiriria afresh mambo ikue sawa sawa. Jeff Munga wa Waithera ri ikiuga ni kwihanda thaa imwe ri mane mwarahariria maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank na ikihanda thaa imwe ria tigia ndagika 10 ni kuigwa ati thina wa wagi wa bataraitha ya thogora wa thi ni ugumeire arimi guku bururi-ini. President Ruto kuria ambe arikie tabarira iria ciambiriirio ni thirikari ya Jubilee gitaro-ini kia Mount Kenya na ni ukuigwa ati kanitha ni ukinyereirie murugamo waguo wa kuruta thirikari mahitia maya na mangi maingi ni ikirikia kwihanda thaa imwe na Jeff Munga wa Waithera oro haha nigetha ukimenya maya na mangi maingi ya iyo riu ni ambiriria riri maundu mangi matari na kindu gigwitwo riri mugure igua maundu mangi maria mokaga nawe wega wayo ni riri mohoro ni mareithiranio ni Munga yo ndiri handu igucoka yukire ni atia irenda kunyonia atia jabura ndiri handu iricoka yukire riu mohoro ni tukureherwo ni Munga na ni wakimatema atiga tuigue cama wa nyĩmbo citũ cia kĩgoco ta imagine vio irathaka uguo no ningĩ rĩ hatiri undu ungi Jeff Munga ni gukorwo agiuka niguo igikiuga ni kwihanda wega thaa cigana thaa imwe ya utuku uyu ire yatige ndagika 8 peke yake nake muthikiriria hake ri agikorwo akigurite tigiti wake wa ithaa riri ri kuria mwago-ini wa Rembesha Maisha no agike mituki nigetha agikorwo agitaranirio haha nduru ikihurwo muhotani wa ithaa riri akioneka onake akorwo agigethanwo nake kuuga tagati-ini na maundu makorwo makiagirira sana na no wega ningi mugure tumaririkania atiriri tumaririkania ati o mundu akorwo akiingira haria ugathi ukagura tigiti waku rucio kiroko kwina ciringi milioni 1 na ki 1 point milioni 1 na nuthu yes milioni 1 na nuthu rucio kiroko koguo niwe witikire kuingira hau ugura tigiti waku ubadilisha nini ukorwo ukigeria gwicenjia muturire hatiri undu ungi riu na story karia gakikoretwo gakwanyu gatumathina twiho na by the way ni ngucaria muhotani wa umuthi ngucaria muhotani wa umuthi wa milioni 3 na no wageithio ni mundu gwitwo Delta KE aratwira agaikorwo kuria we ngucinire agakorwo agithi muthenya wa rucio ni J Kuat Ladies magithaka na Gatondo Queens kuria kiharu ni kia J Kuat guku ni kuria university
university-inĩ wa JKUAT akorwo ndirakihitia nĩ JKUT yes nĩ ya university nĩkuo haya twambe tuikirie oro hanini nĩ tũgũkorwo tũgicokereria Ngai
Yes, hiyo ni combination ya mũndũ gwĩtwo Martin Janet HSC mainĩte na mũndũ gwĩtwo Jimmy Wesibisa. Rwĩmbo rwĩtagwo wĩra mwega. Arĩa mũico rũrĩkagĩrĩria na kĩrĩa ya Korino atĩ tũngĩũka ngĩũria Korino tene nĩ mageithanagio guo wekara atĩ mũrĩega agendia aya he ũndũ mageithanagia by the way. Nĩngwĩra guka witũ arĩ Mũkorino ona cũcũ no Mũkorino. Rĩu nĩ ndaigua makĩgeithania nĩ waigua makĩũrania tũngĩũka atĩ Jesu nĩ mũkũri wa ng'ondu ciake tũngĩũka mũtingĩregwo. Ni Akorino tũgĩkũra rĩ agakorwo he kĩndũ twetigĩrĩte nĩ Akorino ungĩtongania na Mũkorino kona-inĩ handũ nĩ hena rĩu hau ndũrĩ ũndũ ũngĩgatiga. I don't know ndiũ twetigĩra Akorino nĩkĩ na they are good people nĩ andũ ega ũndũ ũrĩa ũtũmaga gwĩtigĩre Akorino nĩ rĩrĩ harĩ na kanitha yarĩ harĩ handũ hetagwo Kambĩ ya aya aguo aria ndune kanjũ rĩu na rĩngĩ mumĩrĩte ũguo Sunday mũthire rĩngĩ saruni kana kwenjwo makanyitĩka rĩu manyitĩka mũgakora ndĩmanyitĩkĩte rĩu magĩthiũrũrũka ũguo rĩ ndũngĩtĩkĩrire Mũkorino agũkuhĩrĩrie wathia karĩa Mũkorino acere kwanyu wĩrwo ũmũgeithie. Aya tareke nĩ ũkwecia Korino reke tombe tũthi kwĩ Jeff Mũngawa wa Ithera nĩ thaa ĩmwe nĩ arĩkia kwĩhanda na thaa ĩmwe kwĩhanda hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ tũkorwo tũkĩamũkĩra mohoro na njĩra ithiranĩte kuma kwĩ Jeff Mũngawa wa Ithera nĩ thaa ĩmwe ĩhandĩte wega twamũkĩra mohoro. Onoro nĩ inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburoka irete inoro noyo eracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare inoro FM Inoro hwainĩ. Thĩna wa wagi wa fertilizer ya thogora wa thĩ kũgũmĩra arĩmi gũkũ bũrũri-inĩ. President Ruto nĩ orĩtie mbere arĩkia tabarĩra iria ciambĩrĩirio nĩ thirikari ya Jubilee gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya na kanitha nĩ ũkinyĩrĩirie mũrũgamo waguo wa kũruta thirikari mahĩtia. Jeff Muga wa Waithira. Amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, mohoro ma Inoro hwainĩ thaa ĩmwe na njĩra ithiranĩte. Thĩna wa wagi wa fertilizer ya thogora wa thĩ no ũthiĩte na mbere na kũgũmĩra bũrũri ũyũ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kĩmera kĩa mahanda. Arĩmi aingĩ rĩu magĩcũngĩrĩrwo kũhanda matarĩ na thumu ũcio. Na ona kũhana ũguo ta ũrĩa Mwandĩki Sam Njũgũna aratarĩria, thirikari nĩ ĩrĩire arĩmi atĩ fertilizer ĩyo nĩ ĩkamakinyĩra gũgĩkinya mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia-inĩ gĩũkĩte. Gĩthagathago kĩgiĩ bataraitha ya mahanda gĩthiĩte na mbere kũgũmĩra arĩmi matũũra-inĩ. Makũmbĩ-inĩ maingĩ ma irio nyũmũ ma NCPB magĩtigwo mahingĩtwo nĩ ũndũ wa wagi wa thumu ũyũ. Arĩmi magĩtigwo marĩ magomano-inĩ ma njĩra, amwe magĩtua matua ma kũgũra bataraitha ya thogora wa igũrũ, angĩ nao makĩrika mahanda-inĩ matarĩ na thumu ũyũ. Naitwa Beth Wanyonyi. Tangu hizo mbolea tulianza kuambiwa kwamba imekuja cereal board, nimeenda sasa ni mara 4 na sijapata. Serikali kama inaweza kutusaidia hii vitu, hata ingekuwa inaletwa kwa wakati. Serikali ifanye jambo, ituletee mbolea, kwa sababu tunashinda kwa cereals. Asubuhi saa 11 tunatoka hapa saa 12, wengine saa 1, na tunatoka mbalimbali. Tafadhali serikali yetu iwe open, ituwagie vitu hatarani. Mũtongoria wa arĩmi kaunti-inĩ ya Uasin Gishu Kipkorir Arap Menjo akiuga wagi wa thumu ũyũ ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria icigo-inĩ nyingĩ. Bataraitha ũrĩa ũronekana kwa ihinda rĩrĩ arĩ nĩ ũrĩa wa kũrĩmĩra kana nĩguo wa top dressing. Tatu iko upungufu ya mbolea, ingawa ninaona wanajikaza kuleta, inakuja kidogo kidogo, na kitu ambaye ingefaa ni kuhakikisha wanaleta mingi ya upanzi, kwa sababu saa hii mastores imejaa za top dressing, na top dressing inakuja baadaye. Kuhakikisha kwamba wametoshelesha matakwa ya kulima ya hii ya upanzi. Menjo akiuga arĩ bata wa thirikari kũhingũra iceceni makĩria cia ũnyagia wa bataraitha ya thogora wa thĩ ithenya-inĩ rĩa kwĩhoka o makũmbĩ ma NCPB.
Mwaka huu ilikuwa afadhali kwa sababu ilikuja mapema. Ni ile tu continuity inatakiwa, kwa sababu sasa unajua kinyesha ndio wengine wanakimbia, sasa wanahitaji mingi, na sasa wakifika huko wakose, na hii ni wakati wa kupanda. Sasa hiyo inaweza chelewesha mkulima. Wale wakulima wote wamesajiliwa wangestahili kupewa vouchers, na mwishoe hiyo akiwa na voucher anaona tu ile Agrovet ambayo inatambulikana na serikali, anaenda chukua huko mbolea zake kulingana na matakwa yake na ile vile imeandikwa. Ede ndomereri kuri nyumba cia mohoro, Minister wa urimi Mutahi Kagwe oritie arimi gukorwo mari na ukiririria amu mamilioni ma makonia ma bataraitha makiria mari gicukiro-ini kia meri kia Mombatha, na ni mekunyagio makumbi-ini matiganite gugikinyiria Jumatatu kiumia giukite. Mutahi akiuria arimi gukorwo mari cemba matigakungirio wara na kwenderio bataraitha itakinyaniire ikiro, agitariria gukinyiria riu thirikari ni endetie makonia matanyihiire milioni 2.6. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi, nie njitagwo Sam Njuguna. Muikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya Kenya Seeds Purity Wangui Ngereshe nĩ oritie President William Ruto ekĩrĩre kũrĩkia tabarĩra iria ciambĩrĩirio nĩ President wa kana Uhuru Muigai wa Kenyatta kaunti-inĩ ya Kirinyaga na gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya handũ kĩa Rũma. Akĩaria kĩharo-inĩ gĩa Thiba North mwena wa Mwea hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho, mũmbunge ũcio wa tene wa kaunti ya Kirinyaga augĩte aikari a kaunti ĩyo mathurire President Ruto na njĩra nene, na ũguo matibatiĩ kuonekana tarĩ kũhoya marahoya matwarĩrwo tabarĩra cia ũthii wa na mbere, kuona kiu ni kihoto kiao. Watu wa Kirinyaga wasikubali kukuwa intimidated na mambo ndogo ndogo. Si ndio hiyo? And that is why wakati nimesimama hapa kitu ya kwanza nimesema, we are not begging but we are demanding that the government must complete all the projects ambazo Uhuru alianza in 2021 kwenda nyuma, wakuje wamalize, si ndio? Kana kama tuboe. Mwana tuboe. Turoka kuuga terere. Thirikari ni ambĩrĩrie nĩgu na karĩko nĩ ndũĩ moke matũre gathire wi. Mimi mwenyewe nitatoa milioni 20 kwanza, na basi tukaona kanisa haitakuwa platform ama mahali ambayo malumbano ya siasa ambayo inaendelea kugawanya nchi hii. Na mimi ni msomi wa kiasi wa Biblia, nimejaribu kutafuta mahali inasema ati ukimpatia Mungu unarudishiwa na askofu. Voice of the church is the voice of God. Andũ aya nĩ macokete gũthiĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai magathi kwaria ũru gwĩka gĩconoko. Rĩu thurora andũ rĩu ana siasa nĩ matuĩkire agũthiaga kũgũra sadaka ĩyo maratwara nĩgetha magũre gũthiĩ kwanja, nĩkĩo wanja mathiaga kũgũra thĩinĩ wa kanitha nĩgetha maheo pulpit maria, na pulpit wa siasa nĩ kwa wĩra wa Ngai. Reke tweherie ũteti kanitha-inĩ tũgoce Ngai witũ twĩna thayũ. Kanitha wĩragwo nĩguo thamiri ya bũrũri, noguo nĩ ũkoragwo ũrĩ na ũigĩrĩrĩki mũnene wa kũrũnga thirikari icũrĩ mahinda kwa mahinda. Na matukũ-inĩ tũrĩ kanitha nĩ wonekanĩte kũgayũkana gwakinya nĩ maũndũ marĩa marahinyĩrĩria mũingĩ ũringithanĩtie na mĩhothi mĩnene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarwo nĩ ateti makanitha-inĩ macio. Na Bishop David Munyere Thagana wa kanitha wa GOA augĩte kanitha ndũbatiĩ gũcoka na thutha harĩ kũrũnga thirikari hĩndĩ ĩrĩa yogora, kuria nake Mũthikabu Amos Bushiri wa kanitha wa Information of Christ oretie kanitha wĩtheme gwĩkuruhanagia na ateti. Mwandĩkĩtwo Werũ wa Mwangi niwe waranĩirie nao. Kanitha ĩrĩ na ũigĩrĩrĩki wa kũregana na gũtetia thirikari kumana na maũndũ marĩa marahinyĩrĩria mũingĩ wa bũrũri na marĩa mataratorana na mĩthingi ya ũngai. Kĩũria rĩ kanitha ĩbataire nĩ gũthiĩ nginya ha kũrũnga thirikari icũrĩ, na kana hihi thamiri ya kanitha ĩrĩ oho. Bishop David Munyere Thagana nĩ mũthikabu mũnene wa kanitha wa Glory Outreach Assembly Kahawa Wendani. Kanitha ĩkoragwo ĩrĩ thamiri ya bũrũri. Kanitha nĩ mũgambo wa Ngai thĩinĩ wa bũrũri, na kanitha nĩyo Ngai aheanĩte nĩgetha ũndũ ũrĩa atongoria a bũrũri thamiri ciao itangĩhota gũkorwo ikĩmenya ti mwega na ndũrakenia Ngai, kanitha nĩyo ĩbatiĩ kwaria, na kanitha ĩbatiĩ kwaria na gũtetia thirikari kana kũrũnga thirikari rĩrĩa ĩrĩ na maũndũ ĩrenda gũtua matua marĩa mangĩũka kinyume na wĩtĩkio wa andũ thĩinĩ wa bũrũri kana kinyume na ũrĩa Ngai endaga. Thagana athiĩte na mbere na kuuga atĩ kanitha ndĩbataire nĩ gũcoka na thutha harĩ gũtetia thirikari nĩ maũndũ marĩa marekwo mũgarũ onokorwo maroneka marĩ marũngĩrĩru kĩwatho. Rĩngĩ na rĩngĩ ũndũ no ũkorwo nĩ mwega kĩwatho, nĩ kuuga nĩ mwĩtĩkĩrĩku kĩwatho, no ũkorwo ti mwĩtĩkĩrĩku thĩinĩ wa
wa Ngai kana mikarire-ini ya Ngai. Na githungu ni kuga ati undu no ukorwo ririgo no timoro ni itemi ria kanitha kuregana na undu tocio. Mwanini wake muthikabu Amos Bushiri wa kanitha wa Christ Information Church augite ati kanitha guthie na mbere na gwikuruhania na uteti ni gutumite murugamo wayo gutebeba undu uria ni ugwati. Na ni ngoda kuga atiriri thirikari ndibati ni kuingirira kanitha no ni tondu wa kanitha nayo ni yagite wigiririku ri nikio kiratuma thirikari ingirire kanitha tondu thirikari ni ibatie ni gukorwo ikirorwo ni kanitha no nayo kanitha ri ni magire na mukoroko moru muno wa mbeca na magia na mukoroko moru wa mbeca ri thirikari nikio kiratuma ingirire kanitha. Bushiri athiite na mbere na kuga ati uhinga na mihothi minene iri ikoretwo igitwarwo makanitha-ini ni itumite ona atungatiri maruta thirikari mahitia makoneka o tario itheru mari nario na igongona igatuo iharo cia ateti kwigangarira kuo. Na tutikae gwetukania tondu wona twetukania ateti ona riu thaici ni mambitie nginya kuhuthia atungatiri na kainde mwire ni mambitie kuhuthia atungatiri na tondu atungatiri nao ni maingirire thiini wa gibeti muno ni marenda mbia. Ngiribotera ceceni hakuhi na Inoro FM kuma Gatundu kaunti-ini ya Kiambu nie njitagwo Weru wa Mwangi. Atongoria makanitha no mathiete na mbere na kuruta mahitia mendekithia ma watho wa kuramata makanitha guku bururi-ini maria makoretwo magitabarirwo na seneta wa kaunti ya Tana River Danson Mongatana. Na kaunti-ini ya Naikuru atongoria kanitha maugite mahitia ma kanitha omwe matibati gukuithio makanitha maria mangi mothe guku bururi-ini. Tore Robert Wamaina aratariria. Akiaria na njira ya mwanya na ceceni ya Inoro FM, muthikabu wa kanitha wa Apostolic Faith niwe Bishop Abraham Geto augite ni mahitia seneta uhigireire watho na gatiba ya bururi kwendekithia mwatho ma guturanira makanitha mothe bururi-ini ni undu wa kanitha omwe kana makanitha meri maria marekuirwo kwagarara watho. Agikorwo ni kuregulate makanitha mundu agikorwo ni arahitia ati ehiothe makuo na ikonia rimwe agiriire a face the law mwenyewe uri gukoro wahititie no Mongatana ndagiuga hatire na kihoto auge gututuranira tukue na ikonia rimwe unocio hatire watho hiano go no ngikorwo no wakiri murike biu. Ni ndereti ya rurumukire thutha wa kihiri kia miri ya etikia kumburio mwana wa Shakahora kiene kiari kunyitanyitia nati cia utungata wa makanitha bururi-ini ndi Bishop Geto arauga iyo tio dawa. Ndiu ni ritwa ria Mongatana aretha koretwo uguo akawithidwo agacoka ndiu ni kiarenda arakiuria makanitha na makanitha ni maugire no mahote kwiregulate. So woni wakwa ni Mongatana eherere atige kwiyethera kirumi mundu ehia ni afiswo na watho no ti gutukua na ikonia rimwe ithuothe. Ona kuhana uguo ni ndereti itowetwo no huthu ni ateti bururi-ini uria wari mubunge wa Moro niwe John Jenga Mungai akiuga kanitha werekeire kuguithirio ithano ria utungata waguo ni thirikari o iria yaingirire kuhuthira unyiti mbaru wa makanitha na atongoria ao. Kanitha kumo kiambiriria kanitha ni wahitirie bio mawatho macio marendwo mathondekwo nigetha kanitha uregirĩtwo mawatho macio mothe matiri mari tuteithi. Muracaria watho ngiuriku wa kumwira uria muguruta wira wa Ngai na mwina ibuku kirikaniro kiria gikuru kirikaniro kiria kieru nikio kurumirira tondu ni Ngai uraria hau kana kwiro mukurumirira ma branches maria murandikirwo na ku makiandikwo ndeto cia siasa ikanyitithanio na kiugo kia Ngai. Mwina ibuku ri mutongoretie rumirirai riu. Haha mahitia makiorotererwo kanitha ni guthie na mbere na kunyita ugeni atongoria a uteti kigongona-ini na kuhe mweke ateti kwimathira ngumo thutha wao kuruta mihothi ya makiri na mamilioni ma mbeca. Mutongoria wa mbeu njithi Subukia Nelson Gitonga akiuga ino ni njira imwe ya ng'ondu kuruhiria mumihe icumbi te kumenya niwe uricoka kumiuma na thutha na kahiu kumithinja. Ni igihoya tu kanitha irugame na horo wama reke kanitha etie kwamukira mbeca undu ucio ni urarakaria andu. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert Wamaina. Inoro ceceni hakuhi nawe. Akenya no mathiete na mbere na kuhinyereria thirikari eheke kuriha mathiri maria koretwo ikirandurwo kuma ruhonge ni mathibitari kuma ruhonge-ini rwa NHIF rure rwacenjirio na gutuika SHA kuona mathibitari maingi maria maramatagwo ni makanitha mathiete na mbere na kugomerwo ni morito hari gukinyeneria motungata ma urigitani kuri muingi kuona kou nikuo namba nene ya andu monagira motungata maria mathibitari ma thirikari mataheanaga. Na ritana riri riukite oro riri mathibitari macio ma andu kiumbe na maria maramatagwo ni makanitha mathiete na mbere na kwaga kuheana motungata kuri arwaru aria marahuthira kandi cia SHA
nginyagia marihwo mathire. Theuri wa Mbogo ni aratarĩria. Mukana uria ukoretwo kirutirwo mathibitari maria makoragwo makiramatwo ni kanitha iguru rigie kwaga kuheana motungata kugerera SHA ni undu ungithingithia ruhonge rogima wa mwiri kuona mathibitari ma thirikari matire na motungata mamwe maria mathibitari maya maraheana. Muingi wa kaunti ya Nyeri riu ukiuria thirikari kuriha mathibitari maya. No tukene muno tuiguite ni marihwo nigetha na thibitari ta ici private hospitals irauga ati itikwamukira kandi ya SHA tuiguite maundu mau ni mathira. No nyende kwira thirikari ikorwo ikiriha mathire maya ma NHIF nigetha tuguthie na mbere gukorwo tukinyita urigitani. Kuriha mathire mau nigetha motungata maya mathina mbere na gukinyira muingi tondu muingi ni uriraga kana ni ukoragwo wetereire muno kumana na kuri kanitha na kanitha ni irutagira kuitukira thibitari kuheana motungata mau pure na maheanaga na mwihoko na kuhoka ati thirikari nene ni icoka kumari. Muingi ugite rira mathibitari maya maga kuheana motungata niguo ukoragwo ugithinika undu uria uhutitie nginyagia arutani na maabitha a borithi kuona mathibitari maya maugite no nginyagia thirikari yambe iri thire uria iri naguo. Kuringana na mathibitari maya thirikari iri na mathire ma makiria ma ciringi bilioni 30 kuria riu yeranire kuriha mathire maria matakirite ciringi milioni 10 guku mathibitari mamwe magitie thirikari makiria ma ciringi milioni 250. Uyu ni Bernard Muriithi murugamiri munene wa thibitari wa Mathari Nyeri. Thibitari ya Mathari tidihe ni SHA around 120 million. So agikorwo no turun tra contravene the allegation ewererwo ati thibitari tirarumirira mitaratara ya NHIF na SHA kiuria kiria kinene tungurie ni atiriri yo SHA na NHIF ni tuiguithaniirie ati wona tuheana utungata marihe thibitari otondu matirariha thibitari what about it. Muthikafu munene wa kanitha wa Catholic Diocese nene ya Nyeri Anthony Muheria akiuria thirikari gwitikira kuriha mathire maya. Ni undu urehete thina munene tondu agikorwo tutikucokerio marihi macio maria ma insurance mandu aria turikitie kurigita na kumateithia ni kurehe thina mwico ni tondu thibitari ndingihota guthie na mbere na gutungatira kirindi kiria kirwaru agikorwo mbia icio itikurihwo. Hadi ni Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Jeta Theuri wa Mbogo. Minister wa tungata wa muingi bururi-ini Justin Muturi ni ahinyiriirie guthondekwo kamiti ya mwanya ya guthuthuria ngero iria ikoretwo igithii na mbere guku bururi-ini cia andu kunyitwo migwate na ngikuragwo. Akiaria mwana wa Githunguri kaunti-ini ya Kiambu, Muturi ugite andu aria othe agwetire ndumereri-ini yake iria erega kurekereria matire meyumiria gukana uhoro uria aheanire na uguo ni kuonania mari undu moe wigie unyitani wa migwate na njuragano icio. Nikyo ndioga atiriri gwikwo commission of inquiry niye gitwo thiejarie heane uhoro ucio tuone kana atiri andu makerwo atiriri we nawe uko twire wako kuma ndaheana uhoro ucio ri anochia othe kwetete thiini wa statement yakwa ndiri ndaigua ona umwe umirite gukana matomanyira tujaguthi twathuke tumwana tunini anake anini na no anake itu amwe no ngiuga nie ndingimacoka acio ndingicokeria tondu ri atire bata aria ndagwetire thiini wa statement yakwa ri ngiugaga atiriri o mundu athiandike yake auge uguo Muturi araugire tiguo. Oho gwetanikia hakuona ona thengia ya President William Ruto kwiranira kunina ngero icio no ikoretwo igithii na mbere na gutire makinya thirikari ikoretwo igitacokia gutigirira family iria endwa ao manyitirwo migwate na makiora na njira irikiriga ni macokerio endwa ao. Kenya ngima magithaga mochari ciothe atiramona akimaratwara mbica cia ciara icio mochari mungiona mundu mwero hana uri twite ugathie muthenya ucio ungi mbica ni irateirwo kengirona atia yithirwo andu acio bangi marate mbica iyo eka undu moi ndimona gwitwira ati nwari na mohoro ucio wa productions ri yaciari acio icio amuru wa nyina amare wa nyina family relatives friends nuru amatuire garugori rugatwaruku nikio tugite no nginya kukorwo na commission ya inquiry andu mari neto mangi tondu andu ni moe maundu maingi muno. Gikundi kia athomi na ataramu a maundu megiĩ gĩthomo nĩ magithĩtio kiene rĩendekithia rĩa thirikari rĩa kwenda ithomo rĩa mathabu rĩtigakoragwo rĩrĩ o mũhaka kũrĩ arutwo a mathukuru ma senior school. Maugĩte rĩendekithia rĩu ti rĩega kuona gũtirĩ ũndũ wĩkagwo ũtegũbatara gwĩkĩrwo mathabu, magĩtĩtĩrithia bata wa arutwo gũthiĩ na mbere na gũthomaga ithomo rĩu ta ũrĩa mwandĩki witũ Peter Mwangi aratarĩria.
athomi na ataramu aya marahinyĩrĩria bata wa arutwo gwĩkĩrĩra mathomo ma science na mathabu, makiuga maya nĩ mathomo mateithagĩrĩria mawĩra-inĩ ma oro hamwe na maũndũ marĩa mekĩkaga oro mũthenya. Paul Wanjohi marĩ na ũrĩa warĩ speaker wa bunge ya Nyandarua Ndegwa Wahome nĩ marutĩte thirikari mahĩtia nĩ rĩendekithia rĩa kuga arutwo no macagũre kwaga gwĩka mathabu mũtaratara-inĩ mwerũ wa mathomo ma CBC. Mathabu nĩmo maisha marĩa tũbatiĩ gũikara na tũtikamake mistake ta bũrũri kuga atĩ mathabu matuo optional. Thĩna wa kuga mathabu matuo optional thĩinĩ wa junior school kana wa senior school ni kuga atĩ nginya ciana iria ciĩ primary citigũkorwo cikioya mathabu seriously, na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ mathabu muona ciathiĩ senior school ciana nyingĩ cigũkorwo cikiuga atĩ maya matigwĩkwo, na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ ũthii wa nambere wa bũrũri witũ ũgũthiĩ thĩ na maũndũ mangĩ maingĩ. Nĩ tũrauga ithuĩ tũroka gũkũ ta Nyahururu nĩ tũchusĩte atĩ pathi itũ na pathi ya maica ma hau kabere nĩ atĩ no mũhaka tũkorwo na science na technology na engineering na mathabu, na tũkauga mathabu na bus kana namba kana ndari it is a way of life, na gũtirĩ hĩndĩ tũngiuga atĩ twĩkĩrĩre mathabu atĩ makome option. Tũngĩenda gwĩkĩra atĩ mathabu nĩ option nĩ tũrakenda gũcreate kĩagaga kana confusion maica-inĩ ma ciana citũ. Harĩa hothe rĩ niona ta wakiri no mũhaka ingĩathire university na ngĩthomera mathabu metagwo accounting for lawyers nĩguo hote gũtuĩka wakiri na manage biacara ya wakiri ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩciria rĩrĩa rĩrarĩho rĩa kweheria mathabu makorwo marĩ nĩ kĩndũ kĩa o mũhaka thĩinĩ wa cukuru no tũũrie thirikari ĩcirie ũndũ ũcio na njĩra ndikarĩkĩru makĩria ĩtue mathabu no mũhaka mekwo nĩ o mwana. Marĩtie marĩ thukuru-inĩ wa Nyahururu Boys hĩndĩ ya mĩhang'o ya kwarĩria arutwo na kũmatara igũrũ rĩgiĩ bata wa gwĩkĩrĩra mathomo na gũcagũra kothi ngũrani mathomo-inĩ ma igũrũ. Gĩkĩ nĩ kĩgomano gĩtabanĩtio nĩ arutwo a tene arĩa manathomera thukuru ũyũ. Ciana iria ciũkĩte thutha witũ na magatugoka tukamarĩria nĩ mathiĩte na mbere improve harĩ KCSE performance, na tukauga atĩ especially ũhoro koniĩ mathabu ciana citũ nĩ ikoretwo cigĩka wega mũno tondũ ona moima gũkũ aingĩ mathiaga gwĩka STEM. Twendaga tugoka tukaria na ciana ici cikona mũndũ ũyũ agerire Nyahururu na nĩ athiĩte na kũu nja na ageka maũndũ manene nĩguo nao merirĩrie gwĩka ũndũ ta ũcio. Kũnyitĩrĩra mwena wĩgiĩ mathomo nĩ makoretwo magĩũka makomĩrĩria ciana kinyona iria ciraigua nĩ iracoka thĩ mũno ikaremwo nĩ gwĩka wega, makoretwo magĩciũkĩria na gũciarĩria mũno na gũcionia njĩra ya mathomo ĩrĩa njega. Ngiribota Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kwanduka nĩ kwanduka tũranduka. We mwega niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inooro. Benson Kamau Mũirũrĩ wĩkũ? Narok wa itũra rĩrĩkũ? Ni handũ hetagwo Sokomoko. Ũreka atĩa Narok thaa ici? Mwaka-inĩ no tũrambire kũrũgamio ũmũthĩ ndirĩ wĩra ona wanjũkĩria toro. Mũndũrũme arĩ toro thaa inya? Ngwendaga kwanjĩria kũhũra nguo. Nĩ ũrĩ wageria rĩngĩ? Nĩngeretie na my sister akĩnjĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ ndatwaraga mwana form 1 ngĩmwanguhĩrĩria ngũrĩaga mangwĩciagene na mbeca gũthoma last year akĩnjĩra we ndũkamake ũkarĩa mbeca nyingĩ. Rĩu Benson Tamaka nĩ warĩa mbeca nyingĩ rĩu we nĩ wahotana ciringi mirioni 3. Wega kwĩ Ngai kirori wega mũno kwĩ Ngai witũ nĩ Mũrang'a itũra rĩrĩkũ? Mũndũ wĩtagwo Gacoco kũu manje ithe wa Kristo. Gacoco ndĩ hau rĩ harĩ njĩra ĩno ya nyoka ya nyoka tũ nĩ harĩ hakuhĩ kwa ministry he njĩra ũkũingĩra nayo hau gũthiĩ handũ heta booster-inĩ rĩ witũ na hau ngurumo na kũu. Rĩu gĩkũnje kĩbarĩ ume oro Narok rĩu tũgĩcemanie kuo mũthenya wa Jumatatũ. Kwamũkĩra rwĩmbo no ndĩkinyanĩra rwa ribari mwenyewe thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 411 hash. Mwishowe nĩ kũrĩo nĩ thĩna Ngai wakwe muoyo ũcio wanyonire itarĩ ndaciarwo nĩwe merirĩria makoro ĩno yakwa.
kwamukira rwimbo no ndikinyanira rwa rifari mwenyewe thimu-ini yaku ta skiza tune hura *860 411#. Unajua unaweza kamata millions in seconds. Ingia shabiki.com, cheza Aviator na ukamate big wins in seconds. Kuwa rubani, pandisha ndege yako to the highest multiplier na ukashout in time kuenjoy big wins. Join club ya millionaires. Cheza Aviator on shabiki.com and win millions in seconds. Na hata makosa ikifanyika na ndege yako ifly away, unapata 5% refund on all 6 zako kila Wednesdays. Cheza bila uoga. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Cheki. Have you heard about Patapata? Bado. Hii ni gaming platform deadly sana imekam. Na ni different. Fair play, simple games and real winnings. Na si ati you need big bucks to start. Nilianza tu na kachuani and made a quick sotano on my lunch break. Ai, uko sure isikuwe tena ni stories za jaba? Hii ni kitu true. Na ni rahisi. Just sign up upate 200% karibu bonus on your first deposit, then pick a game, play smart, unaangukia winnings haraka. Lazima ni try. It's very simple. Unaingia pale patapata.com na usisahau kushofu kishinda. Uchachishe. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Kabisa, Yusufu Rio market Eite kamuno
turia maruma kwa niye oya Murungu niye ne joe niwe mwambĩrĩria wa mũciĩ mũgũnda-inĩ wa Edeni na noyo tũraga ngaijigua nĩbataire mũciĩ ngaijigua nĩbataire mũciĩ niĩ mĩrene kũrete niĩ wenda gũgĩthiĩ tu ingĩkwĩringĩrĩrio na niĩ gũthaitha rĩngĩ wendonire kũwĩiguithanio wendo ĩrĩ mĩrĩ no wandiga niĩ no ngũrĩra no wandiga niĩ no ngũrĩra mĩrĩ wa mwaki wĩira geithĩka mũno kĩndũ ngwenda no mbetĩrĩa ndagwĩkĩrĩte kĩririkano kĩa hĩndĩ ĩrĩa tũtarĩ nawe mwonayo no ngĩthĩnjĩrwo kũ na ndũngĩcenjia kĩrume ũ na nĩ rĩitwa rĩaku kĩrume ũ na nĩ rĩitwa rĩaku mĩrĩ maitũriria nĩangiuma nako athaithĩre ũyũ aya gũgwĩtigĩra tu mami agĩkũigwe ciake nĩ ciakararia thĩnji mami ndaraigua ũyũ rĩu wona ndarĩ mweri ũyũ rĩu wona ndarĩ mweri ona ũ yewariria niĩ yũĩ nĩ atĩa ndekire yũrũrĩte gatamo maĩ ciande gĩtaũ maikwa ũya kwenda mahoya akĩrema ciothe yamara lesilesie wa mĩrori mbura chake mwana mwĩreri hapo hapo Yesuru mwĩrĩ ũyũ kana twambĩrĩrie kũgeithia mama Gĩtaũ rĩu haha Mama Gĩtaũ ona ndakwĩra maratathi makwa gĩcinarĩ nata kĩnyĩre good rĩu-rĩ ngandĩro ndiĩ yainaga na rĩrĩ ainaga na bandi yetagwo Kĩa Mahĩnga Resiresi mĩaka ĩyo juzi ndikara ndaigua haha ndaigua akiuga Kĩa Mara Resiresi ndikana nĩ Kĩa Mara Resiresi ndaigue kwenda mahoya akĩrema ciothe yamara lesilesie arauga Kĩa Mara no tene ainaga na Kĩa Mahĩnga Resiresi raririkana akĩina rwĩmbo rũrĩa Kĩmundi kĩwendaga akĩina rĩu-rĩ ainĩte na Kĩa Mahĩnga nĩ Kĩa Mahĩnga nĩ Kĩa Mahĩnga harĩa ha mama Gĩtaũ harĩa kamũico-inĩ nĩ waiguaga nĩ Kĩa Mahĩnga yetagwo Kĩa Mahĩnga Resiresi ndageithĩke mũno tũmwĩtaga rĩrĩ wa Mĩrũri Mnachake mũndũ wa kũrĩa indo ciake indo ciake wega hapana kula yenyewe aiganagio nĩ ciake we mwenyewe na ũhoro ũcio wagĩkorwo wĩ mwega mũno na tunashukuru sana rĩu-rĩ katarĩ gũkorwo tũgĩgĩthonga rĩu itithaa rĩa mũico rĩu rĩrĩ tugagĩthonga nayo tunasonga nayo vizuri maũndũ magakorwo me sawa tugagĩcokia ngatho na nĩtũkenaga by the way rĩrĩa tuona tũkĩarĩrio nĩwe mũthikĩrĩria tũkona ũgĩtwandĩkĩra ndũmĩrĩri we tũiguaga wega mũno nĩtũkenaga mũno na nĩ wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo MD rĩake igima nĩ rĩrĩkũ mũtambo-inĩ wa TikTok MD tũgwĩte atĩa rĩu rĩtwa rĩaku rĩ complete nĩgetha tũkĩmenye gĩcagi kwanyu ũkĩmenyeke etagwo MD ndarenda gũtwĩta rĩngĩ kana Kadesh Peter
Kandesh Peter na keno aratuthikireria ambia salimia muthuri ucio ngeithia muthuri ucio ni muthuri ucio na salimika kabisa county 001 gwiciria yako Mombasani kabisa anatoaga nini itakuwa mchuzi wa nini mchuzi wa pweza basi pale ndio kuweza kuincrease mambo ambayo hatutataja mitamboni basi mudogo wetu Moses Pastor Troy Njoroge ndia Kenneth Wajo huyo ni arakumenya woi tafadhali nusi ate ndukacokerera ringi Moses ri mukugeithia ni Moses Njoroge etagwo Moses Njoroge na ni murata wa gitikia mbere wa rifari no twathomaga nake kuria riri Kenneth Wajo tiga gucokera nduka ate mwathomaga nake pastor twi ha Moses twathomaga nake riri kuria kundu gugwitwo Nyandaro boarding kuria primary school na Mose ari munanu muno ai Mose umechomewa uria acokire gutonga I have no single idea tondu reke kuna Mose ne gutonga uria noigwa imundu iria ciari notorious Moses na thaa ici ati ni mutungatiri no anyita ati ni mutungatiri ati thaa ici angena kambuni anga cigana sorry boarding to primary Aya, mwenyere wawa ya sisi tuko salama sana. Waginaina wakamukwa tuwe fiti. Ndo anyita mwanake ucio. Ni uria acokire guka gutonga. Mwari machupi? Ni ndathomaga. Mose was encouraging me tutiga guthoma muno. Guku ti guku. Ni kwandikagwo no isimika. Ni darasa kana guku. Wa primary. Kwari na mwarimu wetagwo Mr. Opa. Mwari kunu kumwe na Mose. Primary ni ndandikirwo noisemaker di high school. Guku ndari asa no riu ri no na primary Mose uyu ri niwe wari riu noisemaker iria cina kandenge etagwo Michael Maina. Etagwo Michael Maina. Ni no riu uri how this guy became rich. I am not sure. Ona ni wega twina Mose haha. Tondu aratwira tiga kuhenia andu Kenneth ndanyitaga kindu haya oi gai ni no ngajita Kenneth adigo rocio wa Kenneth riu ri we tobe tu we concentrate we focus we focus na tutigane na andu mangenda guthukiria ria ngiritwa ta Mose no ageithike muno akoragwo haria Kasarani twithie kumucerera ndi gutwara ni mutungatiri na no ningi ni muthuri muhuri biacara muno by the way ni murata we wa gitikia mbere wa rifari nigetha tucemanie ri no na reunion nigetha ati tuke mumenye aya uyu ni uria twathomaga nake twekaga kwa andu kahanda rifari kandekiuga atiri kande twathomaga nayo ni ndamimenya riu hau niho twacokire gukimenya na Mose a good guy ni muthuri mwega muno na akigeithike asalibike sana no ageithio ni mundu gwitwo riri Dr. Kamau Aranet ni ateithikire ndigire athinikire kuria kiria ni aria ciugo itari njega ni athinikire kundu kwiho ningi to tithwe tukumutwarite kuo ri ni akombe na hau ni akombe na hau jaribu kukopa hiyo area ni tugeka ati ni tukamenya ni namna gani hatuwezi kumsaidia tutingiguteithia ithui aya ona riri he kairitu he madamu wetagwo riri tumwitaga Jenua Steve Jenua Steve akoragwo kuria kundu gugwitwo Boston kuria Seattle United States of America na ritwa ria kawaida guku mtaani mamwitaga Watetwa nyina Mairu Watetwa nyina Mairu ni wa kuria gwitu ngaru aya mitambo-ini muno na njira ngugeithie sana na akigeithie nyina Mairu na mundu gwitwo Mairu na aria angi othe wasalimike zaidi ndecio matikigeithike wega uguo wasalimike atiri undu yes riu ri ngwendaga turora riri tutiagitiriha a day 3 to stage ya 15 otondu rucio ni Sunday turaigira twastrihira stage ya 16 rucio turabiria stage ya 17 kwinikiria ginya 21 nigetha kuhinga betika kana macindano magari masafari rally mundu gwitwo Elfine Evans agitithirio ni ndereba wake Scott Martin
Thikũ ya gatatũ yathira bado marĩ o topu no matongoretie mena ngari yao model kana muthemba wa Toyota. This machine of mine nĩrarega gũthiathia haha nĩgetha nyone marĩ mbere na plus how many seconds gutigite me plus 7 gutigite Rovanpera iyo rari ya ira ya ira nĩyo gutigite me 7.7 seconds. Nake mundu gwetwo Hyundai nĩmeyũkĩrĩirie Otanaka niwe wa kerĩ. That is Hyundai guys, Hyundai. Nake mundu gwetwo Thierry Neuville uyu nĩ aracereirwo ira rũcinĩ akĩambĩrĩria na ndagĩka cigana 6 muthenya wa kerĩ, na nĩ aroneka nĩ athĩte na mbere na gũkava mahinda marĩa arateire akĩambĩrĩria ihenya rĩa muthenya wa ira kana stage cia muthenya wa ira. Riu ahiũkĩte niwe wĩ namba 3 nĩ kũmaanisha Hyundai nĩ mafuatanĩte matereba erĩ. Takamoto Kasuta Kasuta agĩteithĩrĩrio ni Aaron Johnston na nĩ dereva wa Toyota niwe ũrũgamĩire namba 4. Njorua ya mwaka wa 2024 Akael Rovanpera arũgamĩire namba 5. nĩkĩ aikarĩrwo ũguo nĩ maũndũ no nĩ tũgũkĩona ũrĩa agakĩrĩkĩrĩria mũthenya wa rũciũ. No gacenjetie ngari because I think nĩ ndĩroragia kĩũria Kenyua nĩ mũgũthe penalty o handũ we he penalty aringĩtwo na Thierry nĩ ararĩ na penalty mũthenya wa ira. Tũkwendaga kũrora kĩ tũkwendaga kũrora Akael ũrĩa areka arũgamĩire namba 5 nĩgetha tũkĩmenye tũkĩingira finals mũthenya wa rũciũ kana stage cia mũthia stage 17 18 19 20 and 21 tũkĩmenye nĩ mũthemba gani. Rĩu gĩkĩ nĩ gĩkĩro kĩrĩa kĩa rũciũ Kenya wa mbere horera twambe tũkinye kũrĩa Mũkenya wa mbere akĩrĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Carl Flash Tundo number 15 agĩteithĩrĩrio nĩ mũndũ gwĩtwo Tim Jesop nĩ navigator wake. Gari yao nĩ aina ya Ford Fiesta. Koguo 15 wacoka waikũrũka hau kĩanda gwatũngana na mbeũ njĩthĩ mũndũ gwĩtwo Jeremiah Wahome akĩnavigatwo kana agĩteithĩrĩrio nĩ mũndũ gwĩtwo Victor Okunde me namba 17. Gari yao ni aina gani sasa? Hii ni Fabia RS. Mũkenya ũngĩ wacha tuwaone namba 21 kwena Samana Sign Vora anasaidiwa na mtu kutoka Australia. Mena muthemba ũmwe wa ngari na andũ megwĩtwo Wahome. Ndĩrenda hii kwĩna andũ matekuoneka gũkũ. Kwĩna andũ rĩ Sachania Nikhil Sachania namba 24. Hamza Anwar. Rĩu nĩ ũndũ fani ngwĩciria safari rarĩ tũcindanaga ikĩro itiganĩte mũno na iria itengeragwo thĩinĩ wa thĩ. Tondũ ndiũ nĩkĩ tũsacidaga rarĩ citũ cia gũkũ bũrũri-inĩ East Africa rarĩ ici cia motorsport cia Kenya na bũrũri wa Isaga. Then twakinya rĩu category ĩno mani tũkaremererwo gũkarema. No mũndũ gwĩtwo Elfine Evans no akorirwo a chance ya gũkorwo agĩcrownwo ngerenwa ya Kenya Safari Rally ya mwaka wa 2025. Reke tweterere tuone ũrĩa hegũikara ona tuone ũrĩa hegũkorwo hatariĩ mũthenya wa rũciũ rĩ, tondũ rĩu rũciũ rĩu nĩrĩo tũgagĩkorwo tũgĩkĩmenya ũrĩa kũragĩthiĩ tiguo. Bila shaka sasa kesho ndio tutajua mambo iko namna gani tiguo. Rĩu rĩ ndũkĩnjĩtĩkĩrie tũmaririkanie mbia cirĩ oho tũtiranengera andũ erĩ oro thaa ici mũgũre. Turanengera andũ erĩ watu ni wawili na kĩrĩa tũngĩkũhoya tu nĩ wĩtĩkĩre gũkorwo ũkĩingĩra kũrĩa kwa Rembesha Maisha paybill number tugire ni 525241 account name nĩ kiugo Inoro tigiti nĩ wa ciringi 100 tengera kũu maũndũ makorwo me sawa sawa. Harĩ ũndũ ũngĩ kweri tio nduto ũngĩ tũngĩongerera tondũ gĩkeno gitũ nĩ gũgĩtigĩrĩra atĩ hena mũndũ wakĩgĩa kanyamũ na mũtũrĩre wake wagĩkorwo gĩcenjia na akũrũko handũ we ahonokio o handũ akĩrĩ eherera mathĩna hapa kule hapa pale. No tũkorwo tũgĩkena mũno kũgĩa na Mũkenya wa gĩthemba kĩu. Good. Mathaa ithaa-inĩ ta rĩrĩ mũndũ agĩkĩigua maũndũ make nĩ megũkĩagĩrĩra. Nũ ũngĩgĩthũra? Na gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra. Gũtirĩ mũndũ ũngĩgĩthũra. Hakuna mwenye anaweza chukia basi. Turatũngana kĩharo-inĩ kĩa Nyayo. Ithuothe by the way. Kwanza kukua katika Nyayo Stadium. Basi. No ndĩrona ta tigiti ta ciendirio ciothe. Ndaigua nĩ sold out. Game we already cirarĩ cia ngiri 10 nĩ mũgũrire
ciothe nĩ thiru. Rũciũ by the way ndeterera nona rũciũ by the way rũciũ ũgakora nginya andũ maheshimiwa aingĩ mũno magakora meko aheshimiwa ũreciria ici cia 10,000 kũgũragwo nĩa hena ngucanio mathakaru erĩgĩte gũkorwo ekuo makora meko na ndĩũragia atĩrĩ tondũ nĩ ndĩũrangagia kaingĩ mũgũre maregaga gũka ũguo thĩinĩ wa game cia kĩrĩa nĩkĩ cia ligi ya gũkũ bũrũri-inĩ roko hatarĩ kwaga cama wacio na nĩ ũraimagine mangĩrutĩra kũingĩraga nĩ kũmaanisha rĩu mũndũ wothe nĩ ekũgucĩrĩrĩka thĩinĩ wa ngucanio citũ cia gĩbũrũri tũgatiga kumĩra rĩrĩa tondũ kwĩna ageni atĩ tũraumĩrio nĩ ageni rĩu atĩ tondũ kwĩna ageni atĩ tondũ nĩ tũrekĩte wega harĩ wengĩ mũtingĩũka nginya rĩrĩa tũtareka wega bure kabisa. Anyway nĩkĩ ũrahiũkĩrwo ndige kũhiũkĩrwo nĩ tondũ andũ gakorwo kuo ingĩgoka nĩ mix ya Musapiri asa Major Sisters ndani ya Afro Country Studios. Toigurerwo gũkũ kwa nyina wa Meja, toigurerwo nĩ twakinya kwĩ mũciĩ ũyũ, toigurerwo gũciara nĩ kwega nokĩo twoka mũciĩ ũyũ, toigurerwo atumia tuoka nĩ ũndũ wa mwana wanyu, toigurerwo atumia tuoka nĩ ũndũ wa mwana wanyu, toigurerwo inye nĩ nyaya muoka kwa nyina wa Meja, mũhingũrĩrwo inye nĩ nyaya muoka kwa nyina wa Meja, mũhingũrĩrwo coka ithutha ciũke ikĩhũraga honi, coka ithutha ciũke ikĩhũraga honi, coka ithutha. Mrs. Dimeja amũkĩra ngeithi nĩ njama ya atumia kangei twĩ haha, tũhingũrĩrwo tuoka na ciondo itatwethe kĩrathimo, tũhingũrĩrwo wanyirĩrĩre waciarire gĩkũrĩra, tũhingũrĩrwo tũiga mũciari no nginya rũmwe cia mwana, tũhingũrĩrwo tũiga mũciari no nginya rũmwe cia mwana, tũhingũrĩrwo wa Bendi, wa Dimeja, wa nyina na wa Gunyo. Geithĩka Kemi cia mwana ũyũ wa kairĩtu nĩ ciugwo, mũhingũrĩrwo kemi cia mwana ũyũ wa kairĩtu nĩ ciugwo, mũhingũrĩrwo na mwanĩrĩre cigwĩke ng'ongo na ng'ongo, mũhingũrĩrwo na mwanĩrĩre cigwĩke ng'ongo na ng'ongo, mũhingũrĩrwo nĩ cia kairĩtu nĩ nyano nginya tũciuge, nĩ cia kairĩtu nĩ nyano nginya tũciuge, nĩ cia kairĩtu tuoka na rwendo rwa mwarĩ ũyũ tũkenete, twethe irathimo tuoka na rwendo rwa mwarĩ ũyũ tũkenete, twethe irathimo Wamoni ndũkĩngeithĩria waka Joyce ithĩkai mwĩwerokamu gũkũ kwa nyina wa Meja, mwĩwerokamu twamwamũkĩra ingĩrai mwĩgwe mwĩ mũciĩ, mwĩwerokamu ikarai thĩ mũciĩ ũkuaga kagũro, mwĩwerokamu ikarai thĩ mũciĩ ũkuaga kagũro, mwĩwerokamu ruo wa
Shama, shama, shama. Washira Jaru. Okay, very Didi. The Major Junior. No Kahorare. Oya sarubaro ruri ruinetwo ni rwarire rukinyira mundu wothe uguthiete othoni mundu wothe uratanya ta muiretu hia ruinetwo ni Major Sisters. Major ni kanda ya ni muini wa tene mainaga miakeo ya tene na kanda cietagwo miakeo ya Kinothia etagwo ni inaga tene bandi ino no yake bado akoragwo kuria kundu gugwitwo riri kuria gwitagwo Maunaroko kuria Maunarok akoragwo ari murimi kou uguo netagwo Major na geithike muno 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 riu ino ni bandi yake ya Major Sisters riu gitanitio nake na geithike sana riu ni rwa warembo mundu othe uratanya guthio thoni mundu othe uratanya gukorwo agegeka ati akirikiria maundu hapakure ni undu wa 1 2 3 andu acio ni andu makiria kenona ntwa marora wega riu mugure ri ati gukirikiria turarikiriria indona ni thaa 2 rakinya niki ora akire ndenda riri ni raina pu urarora ni undu wa cia macinani muthenya wa rucio ikida kuhuro muno ni macambiki maya makwa uracokeria manyangari riu ni anadirikania rucio final cia Harmony Cup akure mwena wa Elementaita wa Dine kure mwena wa Girigiri andu megwetwa atiriri Jubilee magathaka na Karen kiharoni kia Munada na cionyerari cia Munada itemrane na andu megwetwa Divai. Yes, Divai. Ni Divai. Ni Divai ka ni Divai. Divai. Na kwa thini wa volleyball rume Karen monane na Kaja. Monane Gaja ithire na rume ya Munada. Ni kuga volleyball anake Karen magakoma magithaka na Munada na cio nyerari cia miti mingi makorwo magithaka na nyerari cia Munada. Ici ni betika cia final cia Harmony Cup. Kuma kuria mwena wa mwena waku mwena wa Elementaita Cup ni wodi ni Elementaita Girigiri kune kaunti ya Naikuru naguo nake mundu gutwo Joram Borodi Cowboy arajira matinda kuria thukuru ni wa muthingi wa Kaga amakiwa na Muheshi Mburugu wa Kahangara ni irathi ciguthite kurugurio mwena ucio nigetha gugitigirira mathomo ni magithie na mbere wega maya ni mathomo ni maingihirie kwe junior kwena senior kwena maundu macio mothe nigetha gutigirira arutwo othe ni mona kila mundu ha gugithomera tabe okay aboreke eka ndo ndienda gukuria borikie tiriri no agithio muno ni mundu gwitwa Macharia wa Mwangi kuria Ndemi ndageithika muno Macharia wa Mwangi tabe unjire atiriri mundu gwitwo etagwo riri kadeno etagwo Pierre Emerick Aubameyang ura wari wa Arsenal guku ona tiga ida thake itwe captain wa Gabon yes niwe matura no akorwo hega muno tondu ona ndona riri ndona footage yake haru ni njui ni ukuingira ni ukumiona ni ukumiona tondu ni ndamuona aritie ha Gabon footage na nguthi ingi ya mubira ithakagira kuria kirabu kia Manchester United days Adiko ni agakorwo matura mweri-ini wa kana atariki icio ndirerirwo ni tariki cigana tondu riu no nginya andu mundu gwitwo Adiko twaikorwo tugitungana moja kwa moja tuonane moja kwa moja nigetha tumurie niki Man U kai mwakiumire nake gugicoka gugituika atia agakorwo na Africa biggest watch party ngucanio ya Man U kama koma ithaka na City kana bagako magithaka na umuthenya ucio ni mweri-ini wa kana yes ni Man City na Man U magithaka koguo ni agoka watch party 6th April bam kubwa basi na muhenga mwenyewe mzee wa kazi Adiko atakuwa hapa nchini mwire karibu sana karibu sana riu ri Kenya ni twendete ageni atiri undu ungi riu
riu twatigaria ndagika 8 mugure twatigaria ndagika 8 andu aya mangihanyuka kuria kwa Mpesa maisha ni mekuingira kuo niguo mundu ni gucomoka na kanyamu. Happy bill number ino ya 525241 account name ni kiugo Inoro tigiti ni wa ciringi 100 wathie hau maundu makorwo me chonjo ngwendaga riri kurorera bari ya Maria riri aya riu ni ruo tukurikia naruo rwimbo rumwe rwa winyerekia na he madam urakuire ni guthaka ruoro na rahurukirio muthenya wa ira ritwa reke ni Elizabeth Jerikani Elizabeth u tacaria ruoro song ni ukuruona hau ruoro song by the way ahurukio horo muiretu ucio ni mutumia niguo ani arakoretwo tungatete thiini wa kanitha wa Gatoreki na gateithirire nginya uhoro wa gutunga nyimbo cia kanitha kabisa. Riu ruru ri ahurukio ru na ruo ni rweru rwa kairetu gaka getagwo Angel Mboro gako ni rweru biu ni hindi araingirire uinini but very nice. Wacha tuisikilize. Tegone meigete na inenye zamanagia nayo na wametegine odwali adihokete muno tegerigwane tena ne oditengera kumoria na odamoria manyona gereria ometego ine nevegio kona ni utoire umenyereire kuma gociaro wakwa ona thucio kacidengeretie ati niguo cinine we niwe uhithaga muoyo wakwa niguo ndikoneke inya wakute uvokerete wajabakanau ukihiga murago gutire mundu ngihingura naguo yohingurite gutikire mundu ngihinga ndamenya uguo ngakena ni kumenya ndi mugitire nithegio ona ni utoire umenyereire kuma guciarwo wakwa ona thucio kacidengeretie ati niguo cinine we niwe uhithaga muoyo wakwa niguo ndikoneke Munori wa Isiraeli utanonga notakomaga ndagutwa ndomba yakwa ihiga we ni uriro riakwa mudori mugiteri mumenyereri na mudeithia ndahoya ndukana ndige baba ndukanogio nini nithegio ona ni utoire umenyereire kuma guciarwo wakwa ona thucio kacidengeretie ati niguo cinine we niwe uhithaga muoyo wakwa niguo ndikoneke nithegio ona ni utoire umenyereire kuma guciarwo wakwa ona thucio kacidengeretie ati niguo cinine we niwe uhithaga muoyo wakwa niguo ndikoneke nithegio ona ni utoire umenyereire kuma guciarwo wakwa ona thucio kacidengeretie ati niguo cinine we niwe uhithaga muoyo wakwa niguo ndikoneke
Yes, ucio ndakwire etagwo Angel Mburu ni rwimbo rwitagwo ni thengio na rwimbo ruu ni rwake rweru biu riu ri ni rwakenia riri ni rwakenia rugwitwo Ngugi wa duka-ini haria Tanas Ngugi wa duka-ini onake ni mukenu shop ni akene ni rwimbo rwa mundu gwitwo Angela asalimike sana thengio guys asalimike sana riu hatiri undu ngeithio ni kumira turaumira ndungata ya Ngai ĩ haha ĩtagwo mũndũ ti mũgĩkũnjo njatiga kũndũ tiriri ni takire ndungata ya waina na ndi ndungata ya Ngai nui anga ni wamba kwamba kũrigwo atĩrĩrĩ uria tumenyerete ku address ũgũcaragia ndungata gũkũ na signature yao ri ni mũturi wa mũirũ ni ngire ha mũthenya wa ũmũthĩ na ni mũgĩtũtwarĩte wega mũno. Thank you very much, karibu sana. Ni ngenaga tondu riri level ria mũtũigĩte ri ni level igũrũ gacokia ngatho mũno nyambe ndĩmwĩre mũrĩ ageithie mũno ni twageithĩka mũthuri etagwo Mr Mushiri akoragwo handũ etagwo Grand Park. Grand Park ni kũrĩa mwena wa Kagundo Road handũ stage njigua makĩmĩta Kanungo kũingĩrwo hau hanini ri hakuhĩ na kwa mũthaya etagwo Mwaũra wendagia maĩ na hau ri wa Cegeri kwake ni hau Grand Park etagwo Mr Mushiri ni mukakoragwo nake hau ni matuthikagĩrĩria mũno na ni matwendete eni na nĩngĩkwĩraga Senator Paul Njoroge Ben ũrĩa wa haria ni Naivasha area ĩyo wa Nduthuki thaici akoragwo kũrĩa Gĩtengera akũgweta ũguo thaici akoragwo kũrĩa Gĩtengera nĩ kaine it is in the mitandao ona tũngĩthiĩ nĩ tũgũkora but he is a great man onake nĩ atuthikagĩrĩria mũno Paul Njoroge Ben Senator koragwo handũ etagwo Senator Hotel kũrĩa mwena wa Kitengera onake nĩ mũndũ twendete mũno ageithĩke mũno rĩu rĩ ithuĩ twagũkaribisha by the way nĩ wĩrĩgĩte Ng'arua ndiĩrĩga no nĩ ngĩkĩhũraga thimũ hĩndĩ mũthee maica tũtiĩrĩgaine wa maica mũndũ gwĩtwo Thomi mũndũ gwĩtwo Gathege njeci yothe wacera kũu ũkameririkana ũkamegeithagia mũno rĩu rĩ we ũkĩgĩa na ihinda rĩega nĩnyuĩ mũgĩe na ihinda Ngai agwĩke wega na maũndũ magĩkorwo me sawa sawa. Kagũra no ũraririkana no tũrathiĩ na mbere na Kwaresma Quadragesima tunaendelea na Quadragesima asa mũtikĩnyingĩrie ndeto-inĩ icio tondũ ndĩrahangi andũ a Ngai. Quadragesima nĩ ihinda rĩa wĩnyereki nĩrĩo rĩtagwo ũguo Quadragesima na Kĩratini hena mũini ũratũtigire na arahurũkirio mũthenya wa ira etagwo Anne Wangeshi rwĩmbo rwake nĩ tũgwĩka atĩ wewe Adelito ndiyo kana sana Anne Wangeshi rwĩmbo rĩtagwo thikĩrĩra ndĩrenda gũthaka ruoro rĩu mũtumia ũcio akĩrĩ ndamũthakĩrĩra nyĩmbo ciake rita rĩa mbere gũkũ na arahurũkirie atĩa na arahurũkio na ndimĩ arahurũkio mũthenya gwĩcire mathiko mararĩ maira horo ũcio ndĩũnangenia tondũ Wangeshi surprise na ndeto njũru thikĩrĩria Wangeshi rĩ okorwo harĩ thauti ndũrĩte nyendete rĩu ona rũroka meciria-inĩ makwa rwĩmbo rwĩtagwo thikĩrĩra atũma ndacokia memory yakwa na thutha kũndũ kũraihu mũno rĩ ndirikana baba hendi okaga na rĩrĩ na karedio cassette karĩho cassette iyo rĩ ndiakoragwo na kĩrĩa ndiakoragwo na mwena wa redio ndiakoragwo na handũ ha kũhũrĩraga cassette goiki wanyita rĩu nĩ rĩrandirikana ngĩthikĩrĩria rwĩmbo rwĩtagwo Zaeni matunda mema Zaeni matunda mema nĩ rwĩmbo rũu rĩ rĩu Wangeshi rĩrĩa okire kũina rĩ mũini rĩrĩa ũrĩinaga naguo rĩ wokaga vocals cihana atĩa ihana ũguo but arĩ mũrutani arĩ mwarimu wa music tucemanĩtie nake taũni ona kandaitagwo Mwangi Bass twamwĩtaga Mwangi Bass tondũ atwĩkagĩrĩra backup ya bass moimĩta itũra rĩmwe kũrĩa mwana wa Othaya Mwangi Bass harĩ ũrĩ okorwo nĩ ũtũragia namba yakwa nĩ ũrahĩtĩire tondũ ndigwĩciria Wangeshi no ime gũkũ mũhuro wa riũa Mwangi atoĩ tondũ Mwangi nĩwe wakoragwo main backup vocalist wa Wangeshi anyway ngamera pole sana mũthuri wake na family wake nĩ njũĩ makĩinĩte na twĩna twana twao na family yao aciari ake arĩa macianĩirwo nao tũgakĩmera poleni sana na Wangeshi amame kwega kuraga kabisa Thank you very much. Ndagĩtarĩ karibu sana. Ũgĩa na ihinda rĩega na Ngai agwĩke wega na ũkĩgĩa na weekend njega. Mũthikĩrĩrie tũkonana nawe mũthenya wa Jumaine kĩroko gĩa tene very early in the morning.
Thank you. Na mugena ihinda riega. Asante. Njĩtagwo General Cohi wa Ithafa ikiroko tene. Rĩu niĩ ngũka gwagĩthererũka. Na thita cia ũtukũ nĩrĩo tũcemanagia. Thank you. Wathererũka ngakorwo ndĩ haha tuba-inĩ. Yes. Na maũndũ-inĩ mangĩ magĩtiganĩte njĩtagwo Mũgũrũ wa Karuiro the Super Lady. Asante. Have a good night. Thank you. Thank you. Etagwo Wangeci na rũboro rwake rwega muno tugicokereria twalikia guthoma he matangatho no ndi guthakira rwimbo rũngĩ rwake tondu arari muini turendete muno anyway yuru tukuga tondu maundu mothe mekikaga ni undu wa kwenda kwa Ngai tutingimuria kiuria na tutingimwira tutingimunegania tuge muoyo wa Wangeci oro mama kau kwake kwega gutari kiha kana maithori aigire cio tuko ciena ndagika 7 riu ni ndoka njitagwo Mugikunjo ke guthomera imenyithia cia bata undu mwene imenyithia cia marikitie kugurukio ni mwathani na riu ni thaa 2 na ndagika 7 tu Mugeni mota
Gugeithie hwaine mwega na ngwera karibu nigetha nguthomera imenyithia cia bata rodumi ni imenyithia cia marikitio kuhurukio ni mwathani kuria guothe uri ngakwira wi mitambo-ini wendete muno mitambo tiengi mitambo-ini ya Inoro FM mucio wotu ginotana nyothe muracakaya ni undu wa gutigwo ni andu anyu poleni sana tukahoya Ngai witu anegereria cio mathiagite kihuruko gitathiraga o nginya riria tukona nao ringi kihuruko kia mucio matu-ini. Chairman wa Kianjao Housing Cooperative Society Limited, Chairman Kianjao Housing Cooperative Society Limited, etago Mr. Michael Jogona Joge ni aramenyithia ameba othe mucemanio wa mwaka niguo ijie muraga korwo kia-ini kiao njira ya gutonya kiganda gia Kaso kurigania na kanitha wa Calvary Chosen muthenya wa Jumamothi tariki 19 mweri wa kana mwaka uyu turi na kwiyandikithia ni thaa 3 cia rucini na agenda na ici mahoya guthoma kwa minutes, report ya management, report ya supervisory committee, mathafu, budget, gucagura andu a mathafu, githurano na maria mangioneka na gucokia ngatho. Ni murorio mutikana tire tondu kuri maundu mabata makariririo na mugathie na certificate ya tene ya yero na kibande na mukaiga mathaa. Nocio nugo muthia imenyithia cia bata reke nguthomera imenyithia cia marikitie kuhurukio na mwathani. Ni mukumenyithio gikuo kia William Mushoki Thiongo. William Mushoki Thiongo ni hurukitio na mwathani no ni mwana wa James Thiongo kana mwalimu Thiongo na Rebecca Bura Thiongo kana nyina wa Mushoki. Ni muthuri wa Marian Muthoni na itho Rosemary Bura Neema Jabi na Ethan Thiongo. Ni muru wa nyina na Kenneth Muturi Mire wa Ngui Anu wa Yua Cyrus Chege na Samuel Matheka. Ni nephew wa Christine Kahige, Irene Duta, Helen Wagoi, Patrick Chege, mutigiri Andrew Mugabi na Catherine Wajiro. Mathikoni wa keri tariki 25 mweri wa gatatu mwaka uyu North Kinangop Kitiri location. William Mushoki Thiongo Ngai witu kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithia ko kia Esther Wajiko. Esther Wajiko ni hurukitio ni mwathani no ni mutumia Paul Koira na nyina wa Daniel Kagasha, Beatrice Wairimo, Francis Joroge, Johnny Nyoike, Mire Wanjiro, mutigiri Eliud Ngoge, Janet Jerry wa Spain na mutigiri James Kamau, Mashino na Joseph Dungu Iraki na Tigaire Ngoge, Jerry Bogo na Kafoi. Ni kuna chemonio wedi mwega wa Kareti na Kerewa Terrace Hotel na gwaka mucie mutito Kareti. Mwiro kwa Montezuma mochari kafati wa keri tariki 25 mweri wa gatatu mwaka uyu uthoma hoya na mathiko na mirire kwa mucie mutito Kareti. Esther Jerry Wajiko Esther Wajiko Ngai witu kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithia ko gia Stephen Kimani Githendo ni hurukitio ni mwathani no ni mwana wa mutigiri mwalimu Joseph Githendo na Teresia Wangari Githendo. Ni muthuri wa Juliet Wajiko ni ithe wa Teresia Wangari na Joe Githendo. Mashiro na James Karaja, Patrick Maina, Michael Jogona, Jane Waboi, Irene Wajiko, atigiri David Munyaka, Zabron Mwangi Kegesha, Simon Boro na John Githeji. Family na aratani maracamania kwa mucio Murigiti Village Limuru kumatha ikomisia hoini muthenya kuhoya na kuhariria mathiko. Mwiroko twa Umash Funeral Home Nairobi muthenya wa kana tariki 27 mweri wa gatatu mwaka uthe mwana nuthu ya rucini mahoya na mathiko na mirire gwa kamucie Murigiti Village. Stephen Kimani Githendo Ngai witu kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithia ko kia Miri wa Irimo wa Ng'ombe. Miri wa Irimo wa Ng'ombe ni hurukitio ni mwathani no ni mwana wa mutigiri Stephen wa Ng'ombe na Jerios wa Ngui na nyina wa engineer Stephen wa Ng'ombe wa Ngari Kamutho Joki Nyambura Dungu na Kihara. Mashiro na Wabui Maina Jerry Wajiro Mutahi Wajiko Muraguri na Mwangi ani shosho wa ingi muruko twa KU referral mochari muthenya wa keri tariki 25 mweri wa gatatu mwaka wa 2 cia rucini mahoya magakoro PCA Mukango thaa 4 cia rucini mathikone gwa kamucio Mukango Village Keine Kirinyaga County. Mire wa Irimo wa Ng'ombe Ngai witu kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithia ko kia Francis Muriuki Mahinda. Francis Muriuki Mahinda ni hurukitio ni mwathani ana wakuma na Ivasha wona mwana wa Tigaire Richard Mahinda Kifodho na Nazarene wa Guthie na ni muthuri wa Radio Jerry. Ni wa Richard Mahinda Jitida Gathigia Juliet Wathithi na ni father in law wa Christine Mwikali. Ni guka wa Ian Muriuki Klo Mweni Thio Muriuki na Haile Jerry. Ashino na Aris Mobi Joseph Kifodho Charles Mwangi Mire Wajira Pro Wahome Peter Mufangi Stephen Kihato na John Maraga. Nisani no Damaris Wathithi Wainaina na mutigaire David Wainaina Kirongo na mother na ni brother in law wa Wajiko
Karieri, Nyabura, Kirongo, Wabui na Wanjiru. Murukurutwo KU Referral Funeral Home muthenya wa gatatu tariki 26 mweri wa gatatu mwaka uyu thinacara cia rucine mitheka kuro St Francis Xavier Catholic Church na Ivasha thenya cia rucine mathiko ni mudaine gwake Nyakairo Farm na Ivasha. Harambea bili ya thibitari igakoro kanitha-ini wa St Francis Xavier Catholic Church Hall Sunday kana rucio tariki 23 mweri wa gatatu mwaka uyu thaa mugwanja cia mĩaraho ni nyothe ni mukurio mugoka. Francis Muriuki Mahinda ngawitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga ni mukumenyithio gikuo kia Ann Waithera Ndung'u. Ann Waithera Ndung'u ni hurukitio mwathani na wa Mudoro Village Kiganjo location Kiambu County. Ni mwari wa Wanjiko Njoroge wa Kairo, mutumia wa Peter Ndung'u Kimani, pinyina wa Lawrence Kimani na Dorcas Mukami, mwari wa nyina na Simon Njoroge, Hilary Kiogo, Mary Jerry John Shege na mutigire Irene Nyambura. Mwari muthoni wa mutigire Joakim Kimani na Dorcas Mukami na nari maramuna tata waige. Family na anata Family na anata ni maracemania muthenya Bruce Springs Hotel Thika Road muciĩ gwake mwĩkina kwa Village Mudoro ni undu wa kuhoya na kuharia mathiko. Murukotwo KU Funeral Home Thika Road muthenya wa keri tariki 25 mweri wa gatatu mwaka uyu na 2 cia rucine thutha muheana mathiko na mirere gwake muciĩ Mudoro Village Kiganjo location Kiambu County. Ann Waithera Ndung'u ngai akwe kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithiko kia Boro Gitao Fanga. Boro Gitao Fanga ni hurukitio mwathani na wa Kahethu Village Kihumbu-ini Gatanga Murang'a ni murio wa atigaire Stanley Gitao na Ruth Wairimu. Muthuri Jane wa Boiboro ithe wa Wairimu na Miano Gitao na Joan muthoni na Wangui na ni guka wa Joka Miano na ni muru wa nyina na Wangui muthoni wa Njiro Kongo Makara Kamau Njuguna na Njabi. Mwarimu wa mutegire Davis Gishago, mutegire PG Mureithi, mutegire Muraguri na Freshia Makara, Jane Kongo, Jane Kamau, Rose Jogona Gakofo Waigwe Nyoro, Kifofo Jogona Musembi Karo na Watiri. Arari mama kazi na murata waige. Nikocha munio kwa kamushie Kahethu Village Kihumbu-ini location Gatanga thaa 10 cia hwaini na Murukotwo Montezuma Funeral Home Kabati muthenya wa Aramithi tariki 27 mweri wa gatatu mwaka uyu thaa 2 cia rucine hoya na mathiko na mirere gwake muciĩ Kahethu thaa 4:30 cia rucine. Boro Gitao Fanga ngawitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithiko kia Renard Buteri Mushiri. Renard Buteri Mushiri ni aurukitio mwathani na mwana wa Tigiri Pro Mushiri thuona Esther Joki Mushiri ni muthuri wa Margaret Wajiko Buteri na ni kwao ni kahawa sukari anaitwa wa Esther Joki Pro Mushiri na Joseph Geshwi Mushiri na David Thuo Mushiri, Margaret Wajiko Buthia, Dominique Bogwa Mushiri, mutigaire John Joe Mushiri, Lucy Mobi Deithi, Veronica Muronye Marenye, Royce Waja Wanyika na nyumbana na tani marachamania kwa kamushie Kawasukari Sioro Road Cedar Court o muthenya kwa bria thaa imwe ya hwaini ni undu wa kuhoya na kuharia mathiko. Rukotwo KU Mochari Thika Road muthenya wa keri tariki 25 mweri wa gatatu mwaka uyu thaa 2 cia rucine igongona rigakorwo St Andrews Catholic Church Rironi thutha mathiko na mirire mugunda-ini wao Rironi Keroe Rimuru. Renard Butiri Mushiri ngawitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithio gikuo kia Francis Mwangi Kamau kana Gikonyo. Francis Mwangi Kamau Gikonyo ni urukitio mwathani na wa KU Village Gathera Karuru location Geda Ward Murang'a South Sub County. Oni muri atigire Kamau Mugeku na wa Boy Kafoya na ithe wa Njuguna mutigaire wa Inaina mutigaire wa Boy Agata mutigaire Kariuki Boro Waithera wa Geci Maina Ndung'u na Irogo na ithe mukuru wa Peter Mwangi wa Kifafa, retired teacher Charles Kariuki wa Nakuru na mutigaire Joyce wa Njiro. Muthoni wa tigaire Faris Njuguna na Isabella Aitaga Village guka wa Ndegwa wa Njiro wa USA Kamau Mwangi Kariuki Winnie Claire Kafuja Nyoike Mugeku Hilary na Ngenge. Family na anata ni maracemania muthenya Sagas Hotel karigania na Bruce Springs Thika Road thaa 11:30 cia hwaini na muciĩ gwake KU Village kuhoya na kuharĩria mathiko. Murukotwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home muthenya wa keri tariki 25 mweri wa gatatu mwaka uyu thaa 1:30 cia rucine igongona rĩa mitha rigakorwo Nyagashego Catholic Church thaa 5 cia rucine thutha mweri hurũkio gwake muciĩ KU Village Gathera Karuru location Murang'a South Sub County. Francis Mwangi Kamau Gikonyo ngawitwo kwa kiuruko gitathiraga
mama kwega kuraga nimukumenyithio gikuo kia muru wa ithe witu Naftali Wachira Kagema. Naftali Wachira Kagema na urukitero mwathani na wanya gatogo village Rowadi Award ni muri wa Habel Kagema na Elizabeth Wajeri. Muru wa nyina natigaire Ayub Muraya, Norman Kagoma, Adha Magwe, Mishek Kaifere, Jeremia Maina, Joan Wajiro, John Mwangina Lizi Nyabura, muthuri wa Mary Jerry Wachira. Ithe wa Jerry na Maina Kagema, Charity na Mutigaire Lea, Jude na Keiro, Joan Nagero, Shem na Rose, atiga tucocyo 17 na tucukuru tutandatu. Nikosha munio kwa kamushie mithaga thaa 11 ciaho, thaa 10 ciaho ine ni undu wa kuhoya akuhariria mathiko. Igongora mathiko rĩgakorwo ICK St Andrews Church gacungi wa keri tariki 25 mweri wa gatatu mwaka wa 4 cia rucine uthamwire hurukio kwa kamushie mithaga nyagatugo Rowadi Award Kagema. Naftali Wachira Kagema gawitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Nimukumnyithio gikuo kia retired reader John Kimodo Jogu wa Yanga Village kena budget fee scheme Nyadaro County. Reader John Kimodo Jogu ni hurukitwo mwathani ari mwana wa Tigaire Zakaria Jogu na Sara Washuka Nyeri County Mathira Karatina. Ara leader wa Zipora wa Irimo Mutigaire Bruson Wainaina Mase Washuka na Patrick Modibo. Mutigaire Nancy Wagoi Nancy Wajiko Fred Archdeacon Alan Kimodo na Mire Waithira wa Kogotheria Parish Diocese ya Mount Kenya South Isaac Gatiana Ann Waithira wa Alandan Raban Kamau na Maria Wagoi na Muthoni Ifafa na guka wa aige wahoyani mareko gwa kamushie na wagige kafete mwiroko to engineer level 5 host mochari Jumatatu tariki 24 mweri wa gatatu mwaka wa 3 cia rucine igokore mathikore yurumirire kanitha-ini wa Emmanuel ya ngatha 5 cia rucine. Richard Reader John Kimodo Jogu gawitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenyithio gikuo kia John Pameres Ore Gosor. John Pameres Ore Gosor ni arukitwo mwathani na ni general manager wa Brupos Hotel Thika na ni muri wa Tigire Rastas Ore Gosor na Esther Jerry Gosor ni nyina munyinyi ni Sarah Sampei Gosor muthuri wa Sarah Ngedo Gosor ithe wa Bidan Leipai David Kuntai Sheila nae Collins Tande na Sisney Pameres. Ithe muthoni wa Rena Wajiko Rosary Duta na Eunice Mwajiko muru wa nyina na Jane Sialo Mutigaire Sirere Marimanganga Laila Mwangi Joan Kuresoi atigaire Betty Sise Ntimama na Nelia za Naikoi muru wa ithe na Mutigaire Ateti Rapanwa Pasaman Sanewa Paranae Tumpez Mutigaire Nelson na Pastor Roda ukawa Kaila Kaden Deborah na Lemi. Nikosha munio Bruce Thika na kwa kamushie na ile Kenkare na 18 cia hoine anako kona Memorial Service Bruce Hotel Thika Jumamothi yumayo mothi na mwiro kurutwo KU Referral Funeral Home muthenya wa keri tariki 25 mweri wa gatatu mwaka uyu thaa 1 ya rucine uthaiko konaria mathikore rumirira kwa kamushie eka 10 na ile Kenkare na Rock timuthi wa keri nyamugwanja ni nduite balere ya jega ni dikitie kaitaitono gya kwana ni ndoretie witikio John Pameres Olengosor gawitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenyithio kia Andrew Takaguai ni urukitwo mwathani ni mwana wa Tigire Njega na Kihogo na Jerry Njuguna mutumia wa Mutigire Kaguai Wainaina nyina wa Joseph Njuguna Kaguai Stamuru Wainaina na Mary Jeoki Joel Mwaura na mwendone ire Eunice Warowe na Elizabeth Waboko John Kongo na Jane Wajiro Susan Kanyi Mary Jerry Jane Wajiko na John Kenaga David Gathuru na Irene Waboi Mashino na Laban Jega na Tigaire Aris Gonyo Alphonse Boro Joseph Jau Patrick Muirore na Magdalene Waja kosha munio kwa kamushie gya tutu kia Buri Village na Thika Greens the phase 1 na mwiro karutwa Montezuma Funeral Home kafati keno muthenya wa kari tariki 25 mweri wa gatatu mwaka uyu wahera mathiko numirira mushie gya tutu kegio gatanga Andrew Takaguai gawitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenyithio gikuo kia Rahab Nyambura Munyinyi hurukitwo mwathani na hurukire kore Jumatatu tariki 17 mweri wa gatatu mwaka uyu arari mutumia wa Mutigire Andrew Munyinyi ni nyina wa James Mogai na Monica Washo wa Liliani
Richo Jerry na Joshua Kibet na Freshia Wajiko. Ni mwana wa Tegeire Rovers Mogai na Freshia Wajiko ago Gogo Village Banana Hills Kiambu County. Mashino na Mutegeire Ray Chogathoni Kanyoro, Joyce Joki Wawero, Margaret Wangari Kamau, Sarah Waboi Kimani, George Gashero Mogai, Wagashewa Motors, Peter Bogwa, Mutegeire John Gashina, Lucy Wajiro Gashure, Mutegeire Jane Wage Koyona Hana Kamade, Nishua wa Lydia Nyabura, Collins na Adrien, na ni muthoni wa Waduta Karaja, Michael Igogo, Jane Mwebu, Beatrice Wajiro, Elizabeth Kahaki, Grace Jerry na Mutegeire Judith Kahaki, Miriam Wajiro, Catherine Joki, Eda Wajiko na George Galaria. Ado wa mushie na aratani maracemania muthenya gutafarirana kubanga mathiko mushie Dedero Village thutha wa interchange Makuti. Ni wakorwo na mahoya kiumia tariki 23 mweri wa gatatu mwaka wa rucio gwake mushie thaa 8 cia miaraho. Mwiroko twa SD Hospital Charigacie Jumatano tariki 23 mweri wa gatatu mwaka uyu thaa 3 cia rucini, na ni gwakorwo na mahoya kanitha-ini wa ICK St Andrews Church Dedero thaa 5 na mathiko manomirire gwake mushie Dedero Village Kiambu County. Ni Ngai waheanire Rahab Nyabura na nowe wacoka kumugira ritwa ria Ngai rirogoshwo. Ni mukumenye ithiko gya Steven Dirago Kabai. Steven Dirago Kabai ni aurukite Mwathani uria ari former deputy mayor wa Nyeri oimite Karundas Village Nyeri County. Oni muri wa Mutegeire Kabai Thumbe na Julia wa Mucie na Cecilia Wajiko, muthuri wa Irene Murugi Dirago, muthoni wa Mutegeire Kegoi na muthoni itha wa Wachira na muthoni Kabai na Wajiko, Gichangi na Phyllis, Julia na Derek, Ukawa Ngogi Dirago, Murugi, Dirago, Kabai, Murugi, Wajiro na Jerick. Acinwo na Mutegeire Gichangi, Jacinta, Nyaruai, Githiji, Thumbe, Mutegeire Eunice, Muringo, Mutegeire Jigwa, Degwa, Agata, Kariuki, Tabitha, Gitonga, Catherine, Mureithi na Purity. Muruwa Ithena wa Mbui, Mutegeire Thumbe, Wangui, Mutegeire wa Mwega, Dirago, wa Ng'ombe, Nyanjau na Joyce. Maramwe wa Mutegeire wa Gaci, Mutegeire Keng'ori, Wangui, wa Mbui, Mufea, Marisho, Kihara na Jabi. Nikucemanio Tasia Catholic Church Nairobi thaa 11 cia hwaini na mucie gwake Karundas. Mwiroko twa Montezuma Mona Lisa Funeral Home Thika Road muthenya wa keri tariki 25 mweri wa gatatu mwaka uyu thinacara cia rucini mitheka koro Karundas Catholic Church thaa 4 cia rucini mathiko numirira gwaka mucie na no tumio teithio kore paybill number 8057609 wandika ritwa riaku ta account Steven Dirago Kabai. Gawitwa kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenye ithiko kia Pastor Francis Buthia. Pastor Francis Buthia ni aurukite Mwathani oni muri wa Tegeire Kimani Kurutu na Elizabeth Wajiro. Ni muri wa nyina na wa Amani Waja, Mutigaire Miringu na Wahito, muthuri wa Mwendonire Moni Kamobi, nithe wa Kimani Kariuki Wajiro, Buru, Mutigaire Jogu, Miringu, Gacero, Wangari, Kabora na Murage. Nici ciaro wa Mutegeire Jerry, Wambui, Kamau, Wangui, Wairimu, Kemunto, Immaculate na Jerry. Murokoto JM Kariuki Funeral Home Rukarao, Nyandarua County muthenya wa gatatu tariki 23 mweri wa gatatu mwaka uyu mathiko manomirire Nyandarua County Kibibiri Sub County Gitei Ward wa Johi location. Aratana ronyo bone monacemania wa Ithaka Dagoretti South gwa Kariuki thinacara cia hwaini kuhoya na kuharia mathiko. Pastor Francis Buthia gawitwa kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithio ko kia Mary Wangui Muciri. Mary Wangui Muciri ni ahurukitwe Mwathani no ni mwana wa Tegeire Zabron Macharia na Wini Waiyego, mutumia wa Mutegeire one mwana wa Ategeire Zabron Macharia na Wini Waiyego, mutumia wa Mutegeire Charles Muciri na ni nyina wa Peter Mwangi, Lucy Nyakiega, Wini Waiyego, Mutegeire Julius Macharia na Samuel Gikongo. Mwana wa nyina na Kariuki Irogo, Wajiro, Mwangi, Joroge, Jeli wa Gaci na Muthoni. Ani shosho wa ingi. Ibanarata, manacemania gwaka mucie Gatunguru, Jobe Mathioya na Magomano Hotel Nairobi thinacara cia hwaini muthenya kuheana kuhariria mathiko. Muruko tu KU Mochari Thika Road muthenya wa keri tariki 25 mweri wa gatatu mwaka wa thinacara cia rucire mithega korwa Gatunguru Catholic Church mathiko manomirira gwaka mucie kurigania na Gatunguru Tea Factory. Mary Wangui Muciri gawitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga.
Nĩ mũkumenyithie ko kia Rose Mugore nĩ ahurũkĩte nĩ mwathani no nĩ mũtumia James Goge Nyamwathi wa Damu nĩ mwari wa tigaire mwarimu Evans Shege na Penina wa Boy Shege nĩ nyina wa Joyce Nyamwathi Ivy wa Boy na Ian Mushina macino na Ann Joki Modonire Olive Mobi Kimani Nelson Nyoike Margaret Wairimu Josephine Jerry Maureen wa Jiro na Jacqueline wa Jiko nyacira wa Modonire Josephine Nyamwathi wa Damu na maramuwe wa mutigire Gerard Mushina Lilian Mwero Elizabeth Nyamwathi na Philip Kenyanjui nini wa Edwin Jogona Nyoike na ni kazi na tata waige ni kwa chamunio kwa kamushie thogoto kurigania St. Marvin School o muthenya thaa 11 hwaini kuheana kuhariria mathiko rukotwa Montezuma Funeral Home muthenya wa kana tariki 27 mweri wa 3 mwaka uyu thenya cia rucini maheana mathiko manemerere Langata Cemetery thithano cia rucini. Rose Mugure ngai witũ kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga nĩ mũkumenyithie gĩkuũ kĩa Demi Maina Muriuki Maina Muriuki nĩ ahurũkĩte nĩ mwathani na ahurũkĩte tariki 15 mweri wa 3 mwaka ũyũ mathiko magakorwo kuo tariki 26 mweri wa 3 mwaka ũyũ gwake mũciĩ Kaboge Village Kirinyaga County. Family na arata maracemania o mũthenya gwake mũciĩ Kaboge Village. Demi Maina Muriuki ngai witũ kwa kiuruko gĩtathiraga mama kwega kuraga nĩ mũkumenyithie ko kia John Mwenjeri wa Ithaka. John Mwenjeri wa Ithaka nĩ ahurũkĩte nĩ mwathani na ko nĩ kia Guru Village Kagico Thaya. Uyu nĩ mwana wa tigaire wa Ithaka na Jane Gathoni na arĩ mũthuri wa Margaret wa Jiro Mwenjeri aciarwo na tigaire wa Ruiru wa Ithaka Thugo wa Ithaka Kamwana wa Ithaka na Wanjiko Hinga. Ararĩ ithe wa Gabriel wa Ithaka wa Kenyatta University Rafael wa Ruiru Patrick Githambo Emmanuel Thuona wa St. Irene Gikori Girls Catherine Gathoni wa Murang'a Jacinta wa Ngari na Ann wa Jiko wa USA natiga tuguka na tucukuru tuingi mahoya na mibango ya mathiko nĩrathiĩ na mbere gwaka mũciĩ kia Guru Village kwambĩrĩria thaa 9 cia mĩaraho mwĩrĩ ũkarutwo Kĩrĩa-inĩ Mission Hospital Mochari aramithi tariki 28 mweri wa 3 mwaka ũyũ thaa 3 cia rucini na igongona rĩgakorwo St. Cyprian Catholic Church Kagica kwambĩrĩria thaa 4 cia rucini gũtha mathiko manemerere gwaka mũciĩ kia Guru Village Kagica. John Mwenjeri wa Ithaka ngai witũ kwa kiuruko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Nĩ mũkumenyithie ko gĩa Cyrus wa Njohi Jamaita. Cyrus wa Njohi Jamaita nĩ ahurũkĩte nĩ mwathani na gwake Mũchatha Village gĩa Thugo location Mũkũrũ-inĩ sub location Mũkũrũ-inĩ sub county Nyeri county. One mũriũ wa mũtigĩri Kariuki wa Ikona na mwendwa Teresa Wanjiru macino na Charles Mushemi mutigiri Stanley Gachigiri Grace wa Kioro Biri mutigiri Francis Mugwe mutigiri Alfred Derito Royce Wairimu wa Hogo Miri Rogoro Muturi Newton Mushemi Timothy Kagodu na mwendwa Florence Rogoro ndikocemonio gwake mũciĩ Mũchatha Village kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kũheana kũharia mathiko mwĩrĩ ũkarutwo Mũkũrũ-inĩ Hospital Mochari Jumamothi tariki 29 mweri wa 3 mwaka wa 3 cia rucini autha maheana mathiko manemerere gwake mũciĩ Mũchatha Village hakuhĩ na Mweru High School thaa 4 cia rucini. Cyrus wa Njohi Jamaita ngai witũ kwa kiuruko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Ucio nĩguo mũthia wa imenyithia icio cia bata rũndũ ũmwe nĩ imenyithia icio marĩkĩtie kũhurũkio nĩ mwathani kũrĩa ciothe mathiagĩte ngai witũ aroma na ngiri kĩhurũko gĩtathiraga maroma ma kwega kuraga. Kũrĩ inyuothe mũtigĩtwo nĩ andũ wanyu ngai witũ athiĩ na mbere na kũhoreria ngoro cianyu ihinda nĩ mũracakaya nĩ ũndũ wacio mathiagĩte acio mũrendete ma. Wangecian arĩ o harĩ ngĩ rũmbo rwake rwĩtagwo thikĩrĩra. Get it
maciaro mega. Ikerera ojitereria maĩ. Ikerera ndutathunairia ngoro. Ikerera njiare matunda mega. Ikerera meri yakwa nĩehande wega. Ikerera honge ciakwa nacio ciare wega. Ikerera itereria thumu nie wa kiugo gĩaku kĩarũrũ wega. Ikerera ũnjitĩrĩrie maĩ. Ikerera ndutathunairia ngoro. Ikerera nie. Ikerera njiare matunda mega. Ikerera ciĩko ciakwa niĩ cikumburage. Ikerera mũthaka waku wonekanage. Ikerera kamũtũrĩre mwega. Kĩambĩrĩria kĩa ũhonokio waku. Ikerera ũnjitĩrĩrie maĩ. Ikerera ndutathunairia ngoro. Ikerera nie. Ikerera njiare matunda mega. Ikerera ũnjitĩrĩrie maĩ. Ikerera ndutathunairia ngoro. Ikerera nie. Ikerera njiare matunda mega. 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 Ano wangeci wa Nderito mama kwega kura getagwo ano wangeci wa Nderito burwa karwega muno rwetagwo Thikerera. Mutumia ũgetwo Jane Waiyaki ake haha na rwimbo rwetagwo Hoyaga Hwainĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na kwĩra arĩa othe matigĩtwo nĩ endwa ao poleni sana. Ake witũ athiĩ na mbere na kũhoreria ngoro cianyu. Naka
Thank you ni wega muno Madam Jane Waiyaki na rworo akurega muno rworo itagwo hoyaga hwaini tena kuhoya ri no kungituma ngairwo igairia mwathani ni wega hingo ciothe hindira turagerera maundu matiganite ona ndira turagerera maundu ina maritu tukaririkanaga kwihotha na kwineana moko-ini mega ma Ngai nigetha maundu maitu ri magaikara toria kwagirire uguo niguo kuhana na uguo niguo kuri gurikanie ugika maria mothe oreka ririkana kumaiga mbere ya Ngai na rucini ri turakorokera na ciringi milioni 1.5 mwako-ini wa Rembesha Maisha koguo nae ndukeo hene wega ihinda riri wigurira voucher na uragura voucher kugerera M-Pesa paybill number 525241
County number rikana kwandika kiugo inoro na vocha no ciringi 100 nigetha nae rucio tukurokeria ciringi milioni 1.5 mwaka-ini wa Rembesha Maisha ndugakiohe ikoguo na wikioro uguo oro riu tokoro hi ni tondu boro inetwo ni Mugikuyu kwaya ihinda ria Kwaresma iria kwenyerekia niga tuigwe rwimbo nigetha turirikanie maundu macio mana hau thutha maria mahanikire nigetha tutuike ati ni tugukwirwo mutharabaini na tukurwo.
Neke nie demweketa Jokeria Aro Kare mbora Jokeria Metagwo Mugikuyu kwaya rwimbo rwitagwo Nare korwo hihi to korwo hihi rwitagwo to korwo hihi ithika muno mundu gwitwa mukera wa kihoto wikuria mwena wa Kambathi ukanjira ndimwere pore kore ciothe matigitwo ni endo wao ngwitwa magiria maithori na ciothe makomete ni makome uhoro ameni niwega muno mukera wa kihoto Dr. Mugikunjo gitugikirwo kia Inoro hepore aria maracakaya Mamda Marais Wajiru araria thao ni nderefathagia wa Kiajoya asante sana hai Mugikunjo pore ni kuri ari othe matigitwo ni endo etagwo J Menge kuma kora mwena wa Murima totally moro twi hamwe muno ngewitwo athi na mbere na kuhoreria ngoro cianyu inyothe mutigitwo ni endo wanyu ngewitwo horerie ngoro cianyu mugikamaria mothe mureka ngewitwo rugame inyu ngumuririkanie rucio ni kiroko kiria tumurokagera na ciringi nginenge ciringi milioni 1.5 mwago-ini wa Rembesha Maisha kogwa nawe ni wega uthi na mbere na kwigurira voucher no rikani uragura voucher kogerera M-Pesa paybill number 525241 account number ndika kiugo Inoro na voucher no ciringi 100 tu nigetha nawe ri rucio maundu magakorwo memega thiri ya mahoya ni manu riboto-ini ro mundu gwitwo CJ Ni mando ni marigago nikigitumaga ngirogwo ndewikinde nyiyete ngerera Ngai wakwa matire mamenya thiri yako madanga inereko bendero ramukaira na kiaga kuradima Ngai na joe gotiro dono mwa ukuremaga twakurehera merigo ito yothe niumiotaga iria twarehe mahoya na tũcokia ngatho gatuigwa ndĩna wĩra mũiganu gũtirĩ ũndũ no mũkũremaga ndĩna wĩra mũiganu gũtirĩ ũndũ no mũkũremaga Eliza daidanga yare kere maine gya kalimeri na via bari makaera bari neiga na kumaigwa Ngai acokire mahoya maeri jakiuria pura unene wa Ngai ukioneka Israeli kundu guothe Ngai nĩ njũĩ gũtirĩ ũndũ no mũkũremaga tũkũrehera mĩrigo itũ yothe nĩũmĩhotaga rĩrĩa twarehe mahoya na tũcokia ngatho gatũigua ndĩna wĩra mũiganu gũtirĩ ũndũ no mũkũremaga ndĩna wĩra mũiganu gũtirĩ ũndũ no mũkũremaga
Ezekia bendi nego makaira ngai Nebukadineza thana maikio mwakine niguo maye Tondu ni maregete kuinamirira ngai ciogeni Meteketie ngai uria mahoyaga ni kumahonokia Ngai na joy gotiro no mwa ukuremaga Tokurehera merigo itu yothe nyumiotaga Iria twarehe mahoya na toshokia gathoga tuigwa Rina wira muiganu gotiro ndono mukuremaga Rina wira muiganu gotiro ndono mukuremaga Makuwashire ngai ugioka ukionania na ngenda gukaira ngai ni joy ni kwionania Ngai ni joy gotiro no mwa ukuremaga tukurehera merigo itu yothe nyumiotaga iria twarehe mahoya na toshokia gathoga tuigwa rina wira muiganu gotiro no mukuremaga rina wira muiganu gotiro no mukuremaga Mandiko matheru mangai nimeonanagia wega thiri ya kuhoya ngai wenyetie umwetereire hana Ezekia Danieli na Ayubu na ngenge nikionereria kioria ngai ekagaria mamwendete Ngai na joy gotiro no mwa ukuremaga tokurehera merigo itu yothe nyumiotaga iria twarehe mahoya na toshokia gathoga tuigwa Rina wira muiganu gotiro ndono mukuremaga Rina wira muiganu gotiro ndono mukuremaga Atago CJ riboretagwo thiri ya mahoya Mijasami wa ng'ombe kumakona mwena wa Teto Nyeri onao gathie na mbere na kuhea ciothe matigitwo ni andu ao Paul Muthurio gwitwo Mwangi wa Njogo ona kiaranjira good evening Daktari Mugikonjo umeriria family na family aratana cousins citũ marĩ Kĩrurumi huho-inĩ Teto nĩgũtigwo nĩ Miss Mary Nyaguthie daughter of Charles Wahome Kĩng'ori ũrĩa mũkahurukia mũthenya wa Kaigana ndugĩte nĩ mũthenya ũrĩkũ kũrĩa mwena wa Ojoroka kwĩna Nyandarua Technical College na Muthurio gwitwo Mzee Mwangi wa Njogo mũgagĩkorwo na ihinda rĩega mũkĩhurũkia ũcio mũrendete ma karibu sana Mugikonjo ni Peter wa Digital Hario kuma kora mwana wa Rwegetha na kajira ndimwendithirie pole ciothe matigitwo ni endwa ao ni wega muno mitabu ni no wendete muno mitabu tiege mitabu ni ya Inoro FM cio wotu kinotana rucio nikiroko ge ciringi milioni 1.5 magoini wa rembesha maisha koguo thie na mbere na kwegorera voucher no ragora voucher kugerera M-Pesa paybill number 525241 county number rikana kwandika kiugo Inoro na voucher no ciringi 1,000 nigetha nae rucio tugutuge na njira ĩrĩa yagĩrĩire turahingĩrwo ithaa rĩrĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Miriam Nelson rĩbora karĩtagwo mũrigiti Matatu
Thank you. Tumetaga Miriam Nelson ribora karitaga wa murigiti mitaboni no edeta muno mitaboni ya Inoro FM ole mucio wotu ginotana no tutwaranite wega ithika muno mundu gwitwo Mr. Gishuke wa teriwe kuria mwana wa Ruai Brockton ithika muno mwena mutumia ko gwitwo wa Njogo wanyonera jaba ci gwitwo Mr. Kairo salimia sana wana Mr. Kamotho mugeithie muno wanaona kifaro mugeithie muno Mr. Waithaka wala Luna Runa Club kana Club 26 la Luna kuna mwena wa Kagudo Rudio na kiomugeithie muno na jeshi yothe ya la Luna na jeshi yothe ya Guruga na jeshi yothe ya Cyprus salimia wao sana. Dr. napeana pole zangu kwa wote wameachwa na wapendwa wao. Unaitwa nani? Sema jina lako tafadhali kujue. Haya Urogo tokalikuwa mushiku no ngatha bikire nyaga ni wega muno na ni dona dumereri yaku kiracio tho matigitwo ni edo oporani sana. Urogo to Charles Munji kumakora mwana wa Fathia Kajera era pore family ya Samuel Kongo Gishuke negutigwa ni Esther wa Boiga Shisha mutumia ya Fanson Gishuke Kongo. Asante sana tuhamwe muno. Ithatu nirikitie kuhanda na kai tukia dagike mwetu mitaboni na wedeta muno mitaboni ya Inoro FM ole mucio wotu ginotanirikana rucio ni kiroko ga shiringi milioni 1.5 magoino wa rembesha maisha kwa guthie na mbere na kwigurira voucher na uragura voucher kugerera M-Pesa paybill number 525241 kauti number ndika kiugo Inoro na voucher na shiringi gana ne mwetu. Thank you. Twabererio githagi kini mundu gwitoka ge Bibroka. Jabe yakumakora mwana wa Kage mana ruboro akarwitagwo horera Gairohe. Kage Bibroka wakoria kanyenyeine. Rwimbo ni horera Gairohe. Anyita moko maku mere. Moko maku mere adaurera gai rohe nita moko maku mere adaurera gai rohe nita moko maku mere adaurera gai rohe. Mutwe uwe sorry fafa na uge asante gaya kumio nita moko maku mere aurera gai rohe nita moko maku mere aurera gai rohe. Yukwe de ari kore heve ukenere de agi magikena nita moko maku mere taurera gai rohe nita moko maku mere taurera gai rohe. Kimwe uheo besa nyingi warega nita moko maku mere taurera gai rohe nita moko maku
wi mutongu Kagimbe broker wa kuria Kanyenyaini tugegaga tuona ugiteri uria uigeirwo wa thamaki athi no ndugikira ugiteri uria Ngai akora gwa kuigeire nyita maku meri taurira Ngai rohi nyita maku meri taurira Ngai rohi Ogomania wega waku Ngai gwenda giko ndugaririkana Ngai baba we ni uranyona nyita maku meri taurira Ngai rohi nyita maku meri taurira Ngai rohi na uthome Mathayo 5 Kamari ga 23 nginya 24 ukiana kiheo giaku uria bati kwamba gwika Kagimbe broker wa kuria Kanyenyaini 0742 Thank you tego Kagimbe broker jabe yako makoria Kanyenyaini mitambo-ini no endete muno mitambo tiingi mitambo-ini ya Inoro FM uri muciubo tugino tana riboro karitagwo horera Ngai rohi tutwaranite wega githika muno muru gitwa James Vet na makomakora mwena wa Kithimani nayo kajira we mitambo-ini muno nani gakora keep it Inoro Rembesha maisha wehatane rembesha Rembesha maisha wegurire voucher na shiriki kana mwetu hotera paybill number 525241 account name Hugo Inoro we hotane rembesha kirimagana matano milioni imwe milioni igere milioni itatu rembesha maisha Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Waheke wendo ngaorera takana wakuhereria koutiare heo wakendo waku ndeganithage nawe wakendo waku utagerera denda hapo sawa.
mwaki ndire ndona wendo ũkĩũhana tayo na ndakoma ndataga twĩna we maidia na ndakwaga niĩ ngarĩrota kana na ndakwaga niĩ ngarĩrota kana wahe kĩwendo ngaorera takana wakuhĩrĩria kũutiare heho rwa kĩndũ waku ndĩganithagie nawe rwa kĩndũ waku utagia rĩrĩa ndenda Shaya wahe kĩwendo ngaorera takana wakuhĩrĩria kũutiaria heho rwa kĩndũ waku ndĩganithagie nawe rwa kĩndũ waku utagia rĩrĩa ndenda gacũngĩrĩra maitho ũmbwo wega nĩ Ngai atetigĩirie ingĩthũra tũgatũrania maica nawe wewe wakwa na niĩ ngĩtuĩke waku wewe wakwa na niĩ ngĩtuĩke waku wahe kĩwendo ngahorera takana wakuhĩrĩria kũutiaria heho rwa kĩndũ waku ndĩganithagie nawe rwa kĩndũ waku utagia rĩrĩa ndenda hapo sawa hutia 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 Thank you hetaga Wainaina Gĩthimĩri tia etaga etagwo ta Wainaina Gĩthimĩri rĩmbo rĩtagwo wahe wendo nĩ mĩtambo-inĩ no wendete mũno mĩtambo tiĩngĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM ona mũciĩ wotugi no tana no tũthiĩte na mbere rwega harĩa hothe ũreka akwĩra nĩ niĩ nawe wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM Inooro ceceni hakuhĩ nawe Tuko mũgĩkũnjwo na ngũririkania rũciũ nĩ kĩroko kĩrĩa tũkorokagĩra na ciringi ngenenge ciringi mirioni 1.5 mwaka-inĩ wa Rembesha Maisha koguo thiĩ na mbere na kwĩgũrĩra voucher na ũririkane ũragũra voucher kũgerera M-Pesa paybill number 525241 kauti number ririkana kwandĩka kiugo Inooro na voucher no ciringi 100 na rũciũ maũndũ magakorwo makwagĩrĩire ũtũmwĩtaga wa gĩthirĩ na rwĩmbo rwake rwĩtagwo ũkorwo ũrĩaga wĩthĩ agĩthirĩ ririkana nĩ wako-inĩ rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo no ngũkahũre ndũgĩra ano wako-inĩ rwĩmbo rũngĩtiga kũrora gĩthũri rora kĩraũni ũkorwo ũrĩaga wĩthĩ Nairobi ne watena mude wamethia ule mwanake watena tugisemania kuona niende karendi tondana
ya taoni. Karibu mothe, karibu matũra-inĩ, Nairobi-inĩ akũrega. Wairwo rita ya mĩaka ĩtatũ mĩthiru, milioni inya na macuco. Mariana Jangiri wĩtĩte tineja, makunanagia Sonko. Na wahara magĩgwĩta ikũmbĩ itweku, takio agĩũka gĩcagi. Kiumia kĩa mbere mũthe mũgeni karibu, ũkũtũnyuaga ndubia. Tiga gũtinda ũkĩnjĩra ngũcamasamĩrie, ũnyuagwo na rĩconi. Geria kwĩringĩrĩria nĩũkũmenyera, kũnyua cũrũ waku ndubia. Marĩa maikara tũtithaithaga ndũrĩka, atikwenda nĩ ũrĩa kũrĩ. Ndũkũnyua ndubia, mahara nĩũretia nyama, Ngai igũkũhua na uwe mwaki mũthe, ona ibuku rĩtwĩraga atĩ warega wĩra ndũkende kũrĩa, kĩoya icembe na thururu. Gũkũ mũndũ arĩaga thithino yake, kuma ũgethe kĩbarũa. Igũkoma gũkĩra getha ciegera, no gĩũkĩra ũrenda kũrĩa. Atĩ caina matumbĩ merĩ, ndaigua nawe. Karibu mũthe, karibu matũra-inĩ, Nairobi-inĩ akũrega. Wairwo rita ya mĩaka ĩtatũ mĩthiru, milioni inya na macuco. Mariana Jangiri wĩtĩte tineja, makunanagia Sonko. Na wahara magĩgwĩta ikũmbĩ itweku, takio agĩũka gĩcagi. Ũrĩtie ndĩko nĩũgitĩrwo kũ mũthe? Na wake gĩkombe kĩa mũrimbo, kũnyua kana gũikara, chaguo ni lako. Onawe itherũ na ndũthekaga mũthe, ndĩrenda irio ciĩna nyama, na ndũngĩhutia gĩtheri. Watinda mũgetho woka moko matheri, ndĩrenda Ngai enyamako. Thiĩ nduka-inĩ ngucĩrĩra wakaiga, ndoratonya makwagĩra. Urakwa macoa ũnainũka mũthe, nĩndũkũnderera kĩgio. Ũcinĩrete gĩtango. Ũngĩoĩ nĩũkenda kũrĩa nyama wakũra, nĩ bamĩrĩ ũngĩateithagia. No ene ikeno wĩtĩte cinia mbasara, ona gatoto gakũra. Nĩguo kũrĩte wakĩra methucera, na mũhuko ndũrĩ onake. Ona ndururu igarama yao, gĩkũyũ igire ũkũrũrĩaga wĩthĩ, na waku nĩ waitangire naku. Irio ciĩna nyama. Wene kũgethaka ndio wagethire. Irio ciĩna nyama mũthe. Ndakũgeithia. Thank you tago wa githire rubori tago okoro ũrĩaga wĩthĩ. Mũrũtwo kapore Daniel ũthoi kũmenyo mwana wa Nyagĩthũci Kirinyaga County onega kajira mitambo-inĩ mwana nani gakwera Kipiti Noro Mr. Kefara kuma kwa mwana wa Kamuru akajira at Roy Vira next to Roy Garden kwa Macharia ithika muno Mr. Kefara na ũgeithanirie kũ Roy Vira kwa Macharia muno wasalimia sana
kama Dr. kama wana net asante sana anayoka jira we mitambo-ini muno nani gakwera keep it in mitambo-ini no wendete muno mitambo tienge mitambo-ini ya Inooro FM thaithato ina ndagika 20 kana kianda thainya cio tukone tukorwo twithomera mohoro na njira ithiranite ni mundu gwitwa Jeff Muga wa Waithera na thutha ucio ri tabarira ni hutia mundu wakarinde wa ndeithi mena Bishop Faulu Kuria Mankush na mekorwo meguku gatagate ga thainya othe winginya thavita tabarira-ini ya hutia mundu wetho kama ni kansara rubora karetagwo othoni wa muraradia no nyambe ngorikania rucio ni kiroko kiria tukorokagera na ciringi nginenge ciringi milioni 1.5 mwago-ini wa Rembesha Maisha kogo nawe igorira vocha na uragora vocha kogerera M-Pesa paybill number 525241 account number dikana kwandika kiugo Inooro na vocha no ciringi 100 rucio nawe maundu maku magakorwo memega Kapendo. Yaga wasiera kumamuranga githamo nyokonyonia ikinya ria murarania tondo mbeti na maria nginyete murarania ngorasha ni engenete murarania ngorasha ni engenete Jonjiki mutirenja jiwa jakoya Betty Sweetie ne mali twako anana Kemoyo yo kalendo lele akianyita Hingaraga tamundo akendi manga Hingaraga tamundo akendi manga Mama Sira Oleo shoka Yaiveka Oini wako ndatirirwo nende medio Niandigeire thunake magwa kiori Magwa njeire na manjari ya kapendo Murarandia thiukara ciokenete Murarandia thiukara ciokenete na manyara to engari ne modhuri wa Kiambu emainde wa matunda rasta ne yokaya ne modhuri na ngodi ya ngariona ne modhuri na ngodi ya ngariona kuria nyama kema ya iveka morio Momboi na mambare anari Betty Sweetie na mai moko inimega Ngoro yakwa na mandwe thayo wakwa Murarandia ni ngora ciangenete Murarandia ni ngora ciangenete Frida Wangari Fire Creation Ngaitheria koi wa epo Arionya makema Murarandia niengo turangenete Tugi wanyu na mane wa magegania Kuembeti agetuka kendo wakwa Gatho nyingi kuri andu ria murarandia Gatho nyingi kuri andu ria murarandia Jonjiki mutirenya jiwa jakoya
timikomo na mane atuengari demomboi na mamari andori murarandia niengora ciangenete murarandia niengora ciangenete naina afro Kairia Karish Jesse ole afro Anie Chigua Vega Jerry Jesh Oleoradani Yaide Kamuno Thinkitagwo Kimani Kansara riboritagwo uthoni wa Muraradia itika muno mundu gwitwa David Haron gikonyo kuma mwana wa makutano Mile Damaravina. Asante sana nayo kaigwa we mitambo-ini muno kitheniria ku mwana wa Eldamaravine muno agithia mcio gwitwa Salo iyo na brother yake gwitwa Dosho. Wasalimia sana tui hamwe muno thaithatu ina dakika 27 Kujipanga na Cobank ni rahisi. Payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Itathikiriria haha ni uwe ni kuri utiganu wa kwiga muthitho na kugea na investment. Utiganu ni zidi. Ino ni Money Market Fund rungu rwa M-Pesa iria ni njira njega makiria gukuria mbeca ciaku o muthenya. Igithia kuma ciringi 100 o muthenya kuma M-Pesa-ini yaku na wigire na maciaro maku ma o muthenya no urute mbeca ciaku ihinda riria riothe ungienda utekũrengwo onaki. Thie na mbere na kuigithia, uthie na mbere na kwigwatira maciaro na gukuria gikiro kia mbeca ciaku na M-Pesa. Cagura Zidi Money Market Fund kugerera M-Pesa kana uhure *344#. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Maciaro ni thutha wa kurengwo igoti. Maciaro man hau kabere to nginya maringane na mathiko ciguka. Zidi Money Market Fund iramatagwo ni Capital Market Authority. Yatiriri ni wiguite cia M-Pesa Zidi. Iyo nayo ni iriku? Ino ri ni ira twitaga money market. No hote gukorwo ukiigithia na thimu yaku atia kuma ciringi 100 ugakorwo ukiigithia na ugakuria mbia ciaku. Gatoroka na rucio guhaicio na ingi makiria. Murimi, Eurochem mena Jerusalem 17. Ino ni folio fertilizer ina NPK ya 17. Jerusalem 17 iheaga mimera tuirio twega ikahota guciara. Oho mena Caretaker Duo. Ino ni fungicide tukanetio dawa igiri. Caretaker Duo igitagira na ikahonia powderly, wheat rust, leaf spot na rice blast. Oho mena dawa jeru itagwo Matrina PE. Ino ni dawa organic ya kuraga tugunyo tuothe ta red spider mite, thrips, aphids, gigi na caterpillars. Matrina PE ni othibo ya kuraga tugunyo tuothe na matumbe matuo. Makeria mena Tinga 380SC. Ino ni herbicide ya kulimira mbembe cimerete na cinagaria riothe. Murimi, Tinga 380SC niguo banga wa kulimira mbembe ciaku. Oho mena Edmond Gold. Ino ni sticker kana spreader. Kumenya cia Eurochem tucemanio hwaini tugicua. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob tu. Game ni za between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeats. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447.
Mam, weko. Ndigo koriko kama mi. Kae mothe wakinya tene atia. Ndoka hiohete mahotete. Ona no hindi ndirarikia guthambia indo. No ndukamake. Thutha wa ndagika 10 tu ugukorwo wi muhunu. Itiguo. Okondugira ke mam. Ndirakurugira Santa Lucia spaghetti. Wona washa maici uritagio muthenya. Wow. Santa Lucia pasta. Ici nĩ spaghetti thondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene, ciĩna mũcamo mwega na ihĩaga na ihenya. Nĩ njega cia kũrĩa mũthenya ona kana rĩrĩa wĩ mũciĩ wĩ wike. Santa Lucia pasta ikoretwo kuo kuma mwaka-inĩ wa 1998. Ici ti spaghetti tu, no nĩ irio ciaku cia o mũthenya. Santa Lucia pasta. Taste it to believe it. Rĩu ndũgetikĩra gũikara wĩ mũnyotu rĩngĩ. Yũka nduka-inĩ ĩgũkuhĩrĩirie wĩgũrĩre soda ĩna mũcamo mwega ya Pepsi, Mirinda kana Mountain Dew wa thogora ũrabacĩrĩra mũhuko waku. Rĩrĩa mũhurũkĩte na arata, mũgĩkũngũĩra kana ũgĩthiĩ mĩhang'o-inĩ yaku ya o mũthenya, tigĩrĩra nĩ wekuĩra cuba yaku ya soda ya Pepsi wĩikare ũcanjamũkĩte. Kwĩna Mirinda Fruity, Orange, Lemon, Green Apple na Pineapple. Nĩguo ũtaũkĩrwo ici ciĩgiĩ soda ya Pepsi, nyitanira na Inoro FM tafarira-inĩ ya thiririka na showa o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano. Reke tuikare tucanjamũkĩte tugĩkunda soda cia Pepsi. We kiburo guko andu matiagia kamuno tarora nyumba tere iri haria iri o hau rufu ina rangi uria iri akiri njero biu acha nyumba iyo ti njero iyo ni rufu ya Covermax. Covermax nĩ makĩria ma mabati na rangi wayo ũtũraga ihinda iraya wagita nĩ wagita. Tanjira atiriri nyumba iyo njero ni yao ni yathakara muno ni yako yo atia we ndacagũrire Covermax na ndianjonorire wina family ni wega gukorwo na rufu uramenya ni gutura ihinda iraya. Mabati ma Covermax mathondeketwo na teknoloji ya kĩrĩu. Covermax nĩ mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Mabati Rolling Mills. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo mucie Inoro mucie watu ginotana. Thank you so much. Mitambo ino rohedeta muno mitambo tiege mitambo ni ya Inoro FM mucio watu ginotana. Kapore Daniel kumakora mwana wa Nyagithuthi Kirinyaga. Asante sana mudo gwitwo Dero Jabashia cie mitambo ino muno. Mudo gwitwo Haman geithika muno Kadero. Thank you. Bosire asante sana. G3 asante. Ona Kariza mwikora mwana wa Roy Villa na jabe gwitwo Atur Gerod mumwe mitambo ino muno mudo gwitwo Kefara all the way kumakoria mwena wa Roy Villa ni Kaguda Road. Asante sana mitambo ino wedeta muno mitambo tiege mitambo ni ya Inoro FM wani mucio wotu ginotana no tuthiite na mbere roega heja boy ha itagwo Deme Uthio ribora karwitagwo Maitho Makendana. Haya olege Deme Uthio semanagia nawe Maitho Makendana takaithania nawe akaenjeka muno tutiganage urama ngwirorere kakwirorero takigege nginyo kafueria ndiarĩirie gũtuĩka mũthuri waku ndiarĩirie gũtuĩka ithe wa twana twaku nĩguo ndikanatuĩke gĩthuri ndore kĩrĩa gĩciaraga gĩgacoka gĩgate. Ndonekea na kiumaga kũrĩ Ngai ndakena mũno kũmenya nĩ ũnyendete rĩuhaga rĩcembe na niĩ agaria rĩakwa tũrĩmĩre mũtĩ ũyũ tondũ wĩ mũrĩo mũno. Ndĩarĩirie gũtuĩka mũthuri waku ndĩarĩirie gũtuĩka ithe wa twana twaku nĩguo ndikanatuĩke gĩthuri ndore kĩrĩa gĩciaraga gĩgacoka gĩgate.
Ngode iore kaundu inako Urage ikomi kinyare dwaro kaua Na moimerera moimada promiso kwendo Nde yare iria gotweka muthuri waku Nde yare iria gotweka ithe wa twana twaku Nigwadikana tweke githuri dore Kiria giciara gigacoka gigate Nigode oririkana getamba thinde Muthenya uria ndairwo kiheo kia goro Kiheo itangĩringithania na iheo ingĩ Nĩndĩharĩirie gũtuĩka mũthuri waku Nĩndĩharĩirie gũtuĩka ithe wa twana twaku Nĩguo ndikanatuĩke gĩthuri ndore Kĩrĩa gĩciaraga gĩgacoka gĩgate Arĩa me thĩinĩ ndũkanareke mbarĩ aya nyamenya matonyerere thĩinĩ matikana ũthũkie Nĩndĩharĩirie gũtuĩka mũthuri waku Nĩndĩharĩirie gũtuĩka ithe wa twana twaku Nĩguo ndikanatuĩke gĩthuri ndore Kĩrĩa gĩciaraga gĩgacoka gĩgate Aya Angeithĩria maitũ wa Njirũ arĩa kũrĩa warugaga ĩna wa ora wa mũnio aya Kidwe studio Wakamoto Thank you. Tumwitaga Deme Othiũ rwĩmbo rwake rwĩtagwo maitho makendana. Thaa ithatũ na ndagĩka 38 koguo nĩ thaa inya ĩtigĩtie ndagĩka 22 ririkana kenda thaa inya cia ũtukũ tũrĩkorwo tũkĩnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Jeff Mũngai tũthomera mohoro na njĩra ithiranĩte na thutha ũcio rĩ tũkorwo tũkĩingĩra mwago-inĩ wa hutia mũndũ Bishop Paul Kuria mena mũndũ ũgwĩtwo wa Karĩndĩ wa Ndeithi nĩo megũkorwo me mĩtambo-inĩ nĩ ũndũ wa gũtwarithia mbere na tabarĩra wendete ma mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro muciĩ watu ginotana Ngai rĩtikoragwo njereri ĩkororeka menyage noronuo ona waraga mũndũ na weire kanitha mũheni wa muoyo menyonaga kũria thakame wetũre thĩnagia njarwa ciaku we nĩwe mũthondeki wa njohi cia ibango andũ magĩthikwo nawe na gũtonga Wene warutaga magongona manduma Ũgĩcaria mbia nĩguo wĩke siasa Arĩa matakũĩ makũina magerere Nĩkĩo ũraharaga nũtegaire ciana Indo ciaku ikaga yanwo ta mĩrĩngĩti Ũtonga waku ũkainio gĩcanderio arĩmwe Rwakuroga na ũrũkaga na gũta rwathithia
ti wa bururi uyu maguta manjeo ba matinyoroganyo na shairi mochi akuitora ikumete thutha metereire orekie kĩguota ironyitĩte ũmaringie kana nino ndũrĩ rũthanju wareire ciana na thithino ya mũingĩ ndũrĩ bana ndo arĩa njũrĩragio no maku ũĩ nĩ mũnyaka wethirima mũtino wana wa gũtũnio ndakiũĩ kũramata mũthĩ ũkahurũka ikaguna na magogo ĩ nĩkĩo ũraharaga notegaire ciana irio ciaku ikagaya notamĩrĩngĩti ũtonga waku ũkainio gĩcanĩrio wa rĩmwe rwaku rũgano rũkagana guota rwathithia kahĩtũkire kĩgeranio akuga kĩgũo kĩigua waitwo nĩ gĩkindi ũgĩteng'era cukuru ũkĩgũra rĩtwa andũ aũndeithie na rĩnjĩke harambĩ ũgĩkandĩka mũgũnda waku agĩthoma karutage wĩra ũcio na kĩrĩro ngoro kamenya mũnyaka wako wairwo nĩ ũngĩ ũmenye kĩrumi gakwĩmathĩra mwene kĩnyariraga mũndũ na rũciaro rwake mũgatũra kwarwo atĩ nĩ mwaigĩirwo ithitũ nĩkĩo ũraharaga notegaire ciana indo ciaku ikagaya notamĩrĩngĩti ũtonga waku ũkainio gĩcanĩrio wa rĩmwe rwaku rũgano rũkagana guota rwathithia Oragithirie mũthuri ũtigĩrwo tonga ũkĩendia ngari ciake na ũgĩthama gwakeo kĩgũra mũgũnda kũkĩũgetha kĩmwana no kĩra ciana ciaku cigĩtage baba makĩmenyaga ndandi wao arĩ kaburi ndũgĩconoka ũkĩruta ũira kanitha ũkĩganaga ũrĩa ũthomithĩtio ũrĩ wiki Nakimenyaga nĩ wawarire mũthuri oragirwo ngĩti-inĩ ũkiuga nĩ mĩkora na mũcoro cio wothe nowe wacorete nĩkĩo ũraharaga notegaire ciana indo ciaku ikagaya notamĩrĩngĩti ũtonga waku ũkainio gĩcanĩrio wa rĩmwe rwaku rũgano rũkagana guota rwathithia Jaroikaya gũkerekano ta yaku makonio ciana ciaku kĩrĩo nĩ thĩna na munang'o wa thĩ no rĩhagĩrwo rothĩ ningĩ akwethera rata ndĩrĩgorwe gũtirĩ ũthomaga na rĩna yũkia gĩũthi macio mothe wĩkaga ũkenie ngoro yaku kwĩhithĩra mũndũ ndwahithĩra Mũrungu Nĩngĩ marĩ ngumo makarinya na thĩna nĩkũrĩ mũgambo wahono umbĩrenda nĩyũmbũkaga ĩrĩ kũjokorwo nĩ nyama nĩkĩo ũraharaga notegaire ciana indo ciaku ikagaya notamĩrĩngĩti ũtonga waku ũkainio gĩcanĩrio wa rĩmwe rwaku rũgano rũkagana guota rwathithia ena mũndũ wa gĩcogoma Tuanda igwe iketoa wiki eno thedere mwene
Chwa. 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 Apo. Karate Kicks Bandi. Ashandos. Tagwo Yusuf Degwa. Bori tagwo Kagana Gotadithia. Kana rucio ni kiroko gya ciringi milioni 1 na thuthu mwago-ini wa Rembesha Maisha. Gora vocha kugerera M-Pesa paybill number 525241. Kaunti number rikana kwandika kiugo inoro rikana vocha ni 525241. Kaunti number rikana kwandika kiugo inoro na vocha na ciringi 100 tu nigetha nae rucio ri tugakunyitithia ciringi milioni 1 na nuthu. Ciringi milioni 1 na nuthu. Hau niho turi noguo niguo kuhana noguo niguo gutarie. No tuthiete na mbere oro wega kwera wo the sweeter the meat the nearer you are to the bone. Ati oria nyamera thie na mbere na kugia cama noguo koragwo ukuhereirie ihende. Utumwitaga Black Beauty rubora kuritagwo marwa ma divorce. Kariganira maica-inĩ makwa ndathiĩte kuomboreza ngũgĩ wa Wairimũ mũrata wakwa na twarĩ na mainatini kawambo iyo na Mwangi wa Ituĩka na kari cia Gĩcabua metatũ cakaĩre ngũgĩ witũ ndikariganĩrwo ndacinda thiĩte kwa Soboka ũrĩa arata yatũmire mwendo wakwa anengere marũa ma divorce. Father Kim ũrĩa St. Patrick na Ikuru Minajimini ahulire gitaji nene gwotitire thithire namo mathaa makabio magĩthira ngĩremwo gũcoka mũciĩ. Mũndũ wakwa nĩ ahũrĩire thimũ maita maingĩ na ndiamĩiguaga ona korwo ngiuma mũciĩ nĩndamwĩrĩte nĩngũthiĩ kayore. Ndikariganĩrwo ndacinda thiĩte kwa Soboka ũrĩa arata yatũmire mwendo wakwa anengere marũa ma divorce. Yongo wa UPS Ure process ta UK. Eideka. Gerekia kuma thitĩti ndakorire mũndũ acarĩtie kanoga na ndiahotire kũmwĩra nĩ ingĩrĩirio nĩ kabio ndikũinũka. Na twarokaga Kĩmbogo kũhurũkia ngũgĩ Mporo wa Wairimũ ũguo nĩ twacemanagia Kasarani Nazareta na nginya. Ndikariganĩrwo ndacinda thiĩte kwa Soboka ũrĩa arata yatũmire mwendo wakwa anengere marũa ma divorce. Eto wene wonire ũrio geithĩria nĩ mũritũ. Mathaa nĩ mathirire tũkĩigĩrĩra mbetha-inĩ kĩrabu Kosovo arĩa Kayore ndeiguaga thinacara na nuthu. Mahenya nĩguo tũthiĩ Kĩambogo tũtiga kĩgũcererwo ndakorire mwendo wakwa ahana kĩrĩma makuyanĩrie. Ndikariganĩrwo ndacinda thiĩte kwa Soboka ũrĩa arata yatũmire mwendo wakwa anengere marũa ma divorce. Banya gũthiĩ Junior onaga wa Mĩrori. Ciũria nyingĩ itakĩcokirie mande gũtukanĩrwo na kwa make muoyo horo kĩiyũrĩtie kĩnjĩta maraya. Ndaregire tũthiĩ nake nĩ twathire na tũgĩkinya Kĩambogo na tũkĩhurũkia ngũgĩ tũkĩoya ngari tũcokete o Nairobi. Ndikariganĩrwo ndacinda thiĩte kwa Soboka ũrĩa arata yatũmire mwendo wakwa anengere marũa ma divorce.
Arutirwo nĩ Wambui wa Mange agĩtwĩra tũnyue igĩrĩ ya mũndũ mweke thiagĩrwo gũtuka. Aramũnyendia ũrire matiroreirwo nĩ mũingĩ wa Naikuru akwandika riganĩrwo na kĩnjĩra tũcemanagĩrie bara. Ndikariganĩrwo ndathiĩte Kosovo kaya ũrĩa arata yatũmire mwenda wakwa anengere barũa madivosi. Nduku wa Gĩcane gĩithanĩria Kĩambogo enie yaũrire mũno na gũthirĩkia na mũhiki kĩrabu Black Beauty Gĩcaya nĩ ruo Mwanũki mahũranaga. Gĩciria njĩke kĩũndũ ndaikĩra Naikuru kona nagĩrĩrio thamiri yakwa ĩkĩrega naguo wendo witũ gĩthirĩro hau. Ndikariganĩrwo ndathiĩte Kosovo kaya ũrĩa arata yatũmire mwendo wakwa anengere barũa madivosi. Wagĩtai no wona maitũ Angarĩ ũgeithagie. Ndikariganĩrwo bara ndahũrĩirwo eremete ita Naikuru yatũmire niĩ Buraki thũre wendo na ngoro yakwa yothe. Ndikariganĩrwo bara ndahũrĩirwo eremete ita Naikuru yatũmire niĩ Buraki thũre wendo na ngoro yakwa yothe. Maina Jimmy gwĩka atĩa niĩ Buraki Beauty thĩna biũ. Thank you Black Beauty riboro kwita wa marwa ma divorce mitambo ini na wendete muno mitambo tienge mitambo ni ya Inooro FM oni mucio tuginotana ni kumagara ndiroimagara gutiga moko-ini mega ma mundu gwitoka wa Karinde wa Ndeithi mena Bishop Paul Kuria tabarĩra-inĩ ya hutia mũndũ cikĩhanda thainya nĩ gũthomerwo mohoro na njĩra ithiranĩte wega nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeff Mũga wa Ithera. Rũciũ nĩ kĩroko gĩa ciringi mirioni 1.5 mwango-inĩ wa Rembesha Maisha. Thiĩ na mbere na kwĩgũrĩra voucher na ũnagũra voucher kũgerera M-Pesa paybill number 525241 county number rikana kwandĩka kiugo Inooro na voucher no ciringi 100. Rũciũ nawe tũkũnyitithie ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi mirioni 1.5. Gwendera tukumwega na Ngai witũ athiĩ na mbere na gũkũmenyerera, thiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo, mĩtambo-inĩ no wendete mũno mĩtambo-inĩ ya Inooro FM mũciĩ wa tũkinotana. Rũciũ thaa 2 cia ũtukũ Ngai atũkinyanĩire no tũgacemania haha rĩngĩ ngĩkũrehera tabarĩra ngĩũka gũthomera imenyithia oro ũndũ ũmwe na tabarĩra wendete mũno, tabarĩra ya kũrĩ ũndũ na hĩ twĩna Professor Paul Mwangi wa Kĩbico. Ũtukũ mwega. Maina Jimmy haha rwĩmbo rwake rwĩtagwo Family B. Gethie Masako stage ya mathiko ya mathiri Naigerire famere binge setagete gĩa thutha Naikia maitho mwena na mwena ngĩona mũhiki mũthaka Hayeya oi famere bi Uromu Nairobi tu Murang'a ngĩgwĩra mae switi Hayeya oi famere bi Uromu Nairobi tu Murang'a ngĩgwĩra mae switi Diengi waga ikina njera no riri wake no thaka wake nicio cia njuragire ingene nae tokeire aria mathare na baikomi na kameria gato na nduka mwenda riveria iri hayeya oi famere bi Uromu Nairobi tu Murang'a ngĩgwĩra mae switi hayeya oi famere bi Uromu Nairobi tu Murang'a ngĩgwĩra mae switi Yoigua magua Ondera igua maina
mochi moiretu agekũnjigua ona angĩkorwo aracina tĩri kana aracina mũhu dandi witũ nĩahete matirio cia kũiganania hiki ona mũtumia wene no ndĩmũiguithia nũmĩrĩre hayeya woi famĩrĩ mbi furomu Nairobi tu Murang'a ngĩgwĩra my sweet hayeya woi famĩrĩ mbi furomu Nairobi tu Murang'a ngĩgwĩra my sweet ndamwĩrire niĩ ndĩ mũndũ mũgo ngĩmũria nengere guoko gwake niĩ ndĩmũragũrĩre rĩrĩa niĩ ndamũnyitire guoko ndigana kũmũrekia ndambĩrĩirie kũmũenjoy you are so beautiful hayeya woi famĩrĩ mbi furomu Nairobi tu Murang'a ngĩgwĩra my sweet hayeya woi famĩrĩ mbi furomu Nairobi tu Murang'a ngĩgwĩra my sweet Makame akuona yake woici kĩiguana mũno ndamũria rĩtwa rĩake akĩnjĩra etagwo Jenny Mũthoni ndamwonirie mapenzi nginya akiuga ndekũinũka kwao akiuga tũcukĩre maragwa rĩtio kũrĩa igakorwo hayeya woi famĩrĩ mbi furomu Nairobi tu Murang'a ngĩgwĩra my sweet hayeya woi famĩrĩ mbi furomu Nairobi tu Murang'a ngĩgwĩra my sweet kũmũgũrĩra meru biacara ya marigo na maembe kĩamba kũrũgama ndabangire karate na tai kũndũ igĩthira mũtwe mwanake mwe wĩtagwo kĩhĩnga amũigĩrĩire ngũkũ hayeya woi famĩrĩ mbi furomu Nairobi tu Murang'a ngĩgwĩra my sweet hayeya woi famĩrĩ mbi furomu Nairobi tu Murang'a ngĩgwĩra my sweet ndĩratũma ndũmĩrĩri kũrĩa airĩtu arĩa manyendaga matikanoke gwakwa gũcera ciaigana nĩ ciaigana Jimmy ndendete ngũĩ koguo ndingĩikia tumia-rĩ Orega mende toraga niye mwendo Jenny Mũthoni hayeya woi Jenny Mũthoni ehetire kanitha-inĩ ngiuga nĩwe kĩndũ wa Jimmy hayeya woi Jenny Mũthoni ehetire kanitha-inĩ ngiuga nĩwe kĩndũ wa Jimmy etagwo Maina Jimmy etagwo family B nayo thainya aike hata wega ni Saturday ni weekend mathama na kinya haha kama kawaida na githake utia moto no breo tu kwamba kuguthuka methiri cia mohoro ni gutomukire maya mathainya to ni thainya cia hwaini Inoro hwaini wagi wa fertilizer he thogora wa thĩ kũiga arĩmi na kĩagago gũkũ bũrũri-inĩ President Ruto kũrio ambe arĩkie tabarĩra iria ciambĩrĩirio nĩ thirikari ya Jubilee gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya na Minister Justin Muturi nĩ ahinyĩrĩirie kũmbwo kamĩtĩ ya mwanya ya gũthuthuria ngero cia ũnyitani mĩgwate gũkũ bũrũri-inĩ. Jeff Muga wa Waithira
amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngonyitio geni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, mohoro ma Inooro thaa 4 cia ũtukũ na njĩra ithiranĩte. Thĩna wa wagi wa fertilizer ya thogora wa thĩ no ũthiĩte na mbere na kũgũmĩra bũrũri ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kĩmera kĩa mahanda, kũrĩa rĩu arĩmi aingĩ maracũngĩrĩrwo kũhanda matarĩ na thumu ũcio. No na kũhana ũguo ta ũrĩa mwandĩki Sam Njuguna aratarĩria, thirikari nĩ ĩranĩirie atĩ fertilizer ĩyo nĩ gũkorwo ĩkinyĩra arĩmi mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia-inĩ gĩũkĩte. Gĩthagathago kĩgiĩ bataraitha ya mahanda gĩthiĩte na mbere kũgũmĩra arĩmi matũũra-inĩ. Makũmbĩ-inĩ maingĩ ma irio nyũmũ ma NCPB magĩtigwo mahingĩtwo nĩ ũndũ wa wagi wa thumu ũyũ. Arĩmi magĩtigwo marĩ magomano-inĩ ma njĩra, amwe magĩtua matua ma kũgũra bataraitha ya thogora wa igũrũ, angĩ nao makĩrika mahanda-inĩ matarĩ na thumu ũyũ. Naitwa Beth Wanyonyi. Tangu hizo mbolea tulianza kuambiwa kwamba imekuja Cereal Board, nimeenda sasa ni mara 4 na sijapata. Serikali kama inaweza kutusaidia hii vitu, hata ingekuwa inaletwa kwa wakati. Serikali ifanye jambo, ituletee mbolea, kwa sababu tunashinda kwa cereals. Asubuhi saa 11 tunatoka hapa saa 12, wengine saa 1, na tunatoka mbalimbali. Tafadhali serikali yetu iwe open, ituvagie vitu hatarani. Mũtongoria wa arĩmi kaunti-inĩ wa Uasin Gishu Kipkorir Arap Menjo akiuga wagi wa thumu ũyũ ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria icigo-inĩ nyingĩ. Bataraitha ũrĩa ũronekana kwa ihinda rĩrĩ arĩ nĩ ũrĩa wa kũrĩmĩra kana nĩguo wa top dressing. Tatu iko upungufu ya mbolea, ingawa mimi naona wanajikaza kuleta, inakuja kidogo kidogo, na kitu ambaye ingefaa ni kuhakikisha wanaleta mingi ya upanzi, kwa sababu saa hii mastores imejaza top dressing, na top dressing inakuja baadaye. Kuhakikisha kwamba wametoshelesha matakwa ya kulima ya hii ya upanzi. Menjo akiuga arĩ bata wa thirikari kũhingũra iceceni makĩria cia ũnyagia wa bataraitha ya thogora wa thĩ ithenya-inĩ rĩa kwĩhoka o makũmbĩ ma NCPB. Mwaka huu ilikuwa afadhali kwa sababu ilikuja mapema. Ni ile tu continuity inatakiwa, kwa sababu sasa unajua kinyesha ndio wengine wanakimbia, sasa wanahitaji mingi, na sasa wakifika huko wakose, na hii ni wakati wa kupanda. Sasa hiyo inaweza chelewesha mkulima. Wale wakulima wote wamesajiliwa wangestahili kupewa vouchers, na mwishoe hiyo akiwa na voucher anaona tu ile Agrovet ambayo imetambulikana na serikali, anaenda chukua huko mbolea zake kulingana na matakwa yake na ile vile imeandikwa. Ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro, Minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe orĩtie arĩmi gũkorwo marĩ na ũkirĩrĩria, amu mamirioni ma makũnia ma bataraitha makĩria marĩ gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombatha, na nĩ mekũnyagio makũmbĩ-inĩ matiganĩte gũgĩkinyĩria Jumatatũ kiumia gĩũkĩte. Mutahi akĩũria arĩmi gũkorwo marĩ cemba matigakungĩrio wara na kwenderio bataraitha ĩtakinyanĩire ikĩro, agĩtarĩria gũkinyĩria rĩu thirikari nĩ yendetie makũnia matanyihĩire milioni 2.6. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya Kenya Seeds Purity Wangui wa Ngereshe nĩ orĩtie President William Ruto ekĩrĩre kũrĩkia tabarĩra iria ciambĩrĩirio nĩ President wa kana Uhuru Muigai wa Kenyatta kaunti-inĩ ya Kirinyaga na gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya handũ Keruma. Akĩaria kĩharo-inĩ gĩa Thifa North mwena wa Mwea hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho, mũmbunge ũcio wa tene wa kaunti ya Kirinyaga augĩte aikari a kaunti ĩyo mathurire President William Ruto na njĩra nene, na ũguo matibatiĩ kuonekana tarĩ kũhoya marahoya matwarĩrwo tabarĩra cia ũthii wa na mbere, kuona kĩu nĩ kĩhoto kĩao. Watu wa Kirinyaga wasikubali kukuwa intimidated na mambo ndogo ndogo, si ndio hiyo? And that is why wakati nimesimama hapa, kitu ya kwanza nimesema we are not begging, but we are demanding that the government must complete all the projects ambazo Uhuru alianza in 2021 kwenda nyuma, wakuje wamalize, si ndio? Kama mnaenda tuboe, turoka kuuga atiriri thirikari ni ambĩrĩrie nĩgu na karĩko nĩ ndũĩ moke matũrĩ gabire wi. Mimi mwenyewe nitatoa milioni 20 kwanza, na basi tukaona kanisa haitakuwa platform ama mahali ambayo malumbano ya siasa ambayo inaendelea kugawanya nchi hii. Na mimi ni msomi wa kiasi wa Biblia, nimejaribu kutafuta mahali inasema ati ukimpatia Mungu unarudishiwa na askofu. Voice of the church
is the voice of God. Andũ aya nĩ macokete gũthiĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai magathi kwaria ũru gwĩka gĩconoko. Rĩu ngĩrora andũ tarĩu ana siasa nĩ matuĩkire agũthiaga kũgũra sadaka ĩyo maratwara nĩgetha magũre gũthiĩ kwaria nĩkĩo wanja mathiaga kũgũra thĩinĩ wa kanitha nĩgetha maheo pulpit maria na pulpit wa siasa nĩ kwa wĩra wa Ngai. Reke tweherie ũteti kanitha-inĩ tũgoce Ngai witũ twĩna thayũ. Atongoria makanitha nĩ mathiĩte na mbere na kũruta mahĩtia mendekithie ma watho ma kũramata makanitha gũkũ bũrũri-inĩ marĩa makoretwo magĩtabarĩrwo mahinda kwa mahinda nĩ seneta wa kaunti ya Tana River Danson Mongatana na kaunti-inĩ ya Naikuru. Atongoria a kanitha maugĩte nĩ mahĩtia ma kanitha ũmwe gũkuithio makanitha marĩa mangĩ mothe gũkũ bũrũri-inĩ. Tore Robert Wamaina aratarĩria. Akiaria na njĩra ya mwanya na ceceni ya Inoro FM, muthikabu wa kanitha wa Apostolic Faith niwe Bishop Abraham Geto augĩte nĩ mahĩtia seneta ũhĩgĩrĩire watho na gatiba ya bũrũri kwendekithia mawatho ma gũturanĩra makanitha mothe bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa kanitha ũmwe kana makanitha merĩ marĩa marekũĩrwo kwagarara watho. Angĩkorwo nĩ kũregulate makanitha, mũndũ angĩkorwo nĩ arahĩtia atĩ ehiothe makuo na ikonia rĩmwe agĩrĩire a face the law mwenyewe ũrĩa ũgũkorwo ahĩtĩtie. No Mongatana ndangiuga hatirĩ na kĩhoto auge gũtũturanĩra tũkuhe na ikonia rĩmwe, ona ũcio hatirĩ watho hiano ũguo. No angĩkorwo nĩ wakiri mũrike biũ. Nĩ ndereti yarurumũkire thutha wa kĩhĩri kĩa mĩĩrĩ ya etĩkia kumbũrio mwena wa Shakahora kĩoneki arĩ kũnyitanyitia na tĩ cia ũtungata wa makanitha bũrũri-inĩ. Ndĩ Bishop Gĩtũ arauga ĩyo tiyo ndawa. Ndiũĩ nĩ rĩtwa rĩa Mongatana aretha, koretwo ũguo akawithindurwo agacoka ndiũĩ nĩkĩ arenda arakĩũria makanitha na makanitha nĩ maugire no mahote kwĩregulate. So woni wakwa nĩ Mongatana eherere atige kwĩyethera kĩrumi. Mũndũ ehia nĩ afacwo na watho no ti gũtũkua na ikonia rĩmwe ithuothe. Ona kũhana ũguo nĩ ndereti ĩtowetwo no hũthũ nĩ ateti bũrũri-inĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Moro nĩwe John Njenga Mungai akiuga kanitha werekeire kũgũithĩrio ithano rĩa ũtungata waguo nĩ thirikari o ĩrĩa yaingĩrire kũhũthĩra ũnyiti mbaru wa makanitha na atongoria ao. Kanitha kuma ũkĩambĩrĩria kanitha nĩ wahĩtirie biũ mawatho macio marendwo mathondekwo nĩgetha kanitha ũregulĩtwo. Mawatho macio mothe matirĩ marĩtũteithia. Mũracaria watho ũngĩ ũrĩkũ wa kũmwĩra ũrĩa mũgũruta wĩra wa Ngai na mwĩna ibuku kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ nĩkĩo kũrũmĩrĩra tondũ nĩ Ngai ũraria hau kana ũkwĩrwo ũkũrũmĩrĩra mabronchures marĩa mũrandĩkĩrwo na kũu makĩandĩkwo ndeto cia siasa ikanyitithanio na kiugo kĩa Ngai. Mwĩna ibuku rĩmũtongoretie rũmĩrĩrai rĩu. Haha mahĩtia makĩorotererwo kanitha nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyita ũgeni atongoria a ũteti kĩgongona-inĩ na kũhe mweke ateti kwĩmathĩra ngumo thutha wao kũruta mĩhothi ya makiri na mamirioni ma mbeca. Mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ Subukia Nelson Gĩtonga akiuga ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya ng'ondu kũrũhĩria mũmĩhe icumbĩ tekũmenya nĩwe ũrĩcoka kũmiuma na thutha na kahiũ kũmĩthĩnja. Niĩ ingĩhoya tu kanitha ĩrũgame na ũhoro wa ma, reke kanitha ĩtige kwamũkĩra mbeca. Ũndũ ũcio nĩ ũrarakaria andũ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Akenya no mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria thirikari ĩhĩke kũrĩha mathirĩ marĩa koretwo ĩkĩrandĩrwo nĩ mathibitarĩ marĩa maramatagwo nĩ makanitha kuma rũhonge-inĩ rwa NHIF rũrĩa rwacenjirio na gũtuĩka SHA, kuona mathibitarĩ macio mathiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ moritũ ma gũkinyanĩria motungata kũrĩ mũingĩ. Na rĩtana rĩrĩ rĩũkĩte oro rĩrĩ mathibitarĩ mamwe ma macio makoretwo makĩrega kũheana motungata kũrĩ arwaru arĩa marahũthĩra kandi cia SHA nginyagia marĩhwo thirĩ ũcio. Thauri wa Mbogo arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mukana ũrĩa ũkoretwo ũkĩrutĩrwo mathibitarĩ marĩa makoragwo makĩramatwo nĩ kanitha igũrũ rĩgiĩ kwaga kũheana motungata kũgerera SHA nĩ ũndũ ũngĩthingithia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, kuona mathibitarĩ ma thirikari matirĩ na motungata mamwe marĩa mathibitarĩ maya maraheana. Mũingĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ rĩu ũkĩũria thirikari kũrĩha mathibitarĩ maya. No tũkene mũno tũiguĩte nĩ marĩhwo nĩgetha ona thibitarĩ ta ici private hospitals irauga atĩ itikwamũkĩra kandi ya SHA. Tũiguĩte maũndũ mau nĩ mathira. No nyende kwĩra thirikari ĩkorwo
kiriha mathire maya ma NHIF nigetha tuguthie na mbere gukorwo tukinyita urigitani kuriha mathire mau nigetha motungata maya mathie na mbere na gukinyira muingi tondu muingi ni urirayaga kana ni ukoragwo wetereire muno kumana na kuri kanitha na kanitha ni rutagira kuhitukira thibitari kuheana motungata mau pure na maheanaga na mwihoko na kuhoka ati thirikari nene ni icoka kumari muingi ugite rira mathibitari maya maga kuheana motungata niguo ukoragwo ugithinika undu uria uhutitie ginyagia arutani na maabitha a borithi kuona mathibitari maya maugite no ginyagia thirikari yambe iri thire uria iri naguo kuringana na mathibitari maya thirikari iri na mathire ma makiria ma ciringi bilioni 30 kuria ru yeranire kuriha mathire maria matakirite ciringi milioni 10 guko mathibitari mamwe magitia thirikari makiria ma ciringi milioni 250 uyu ni Bernard Muriithi murugamiri munene wa thibitari wa Mathari Nyeri. Thibitari ya Mathari tidehenisha around 120 million. So agikorwo no turun tra contravene the allegation ewererwa ati thibitari tirarumirira mitaratara ya NHIF ri na share kiuria kiria kinene tungiria ni atiriri yo share na NHIF ri ni tuiguithaniirie atona tuheana utungata marihe thibitari otondu matirariha thibitari ri what about it. Muthikafu munene wa kanitha wa Catholic Diocese nene ya Nyeri Anthony Muheria akiuria thirikari gwitikira kuriha mathiri maya ni undu urehete thina munene tondu agikorwo tutikucokerio marihi macio maria ma insurance mandu aria turikitie kurigita na kumateithia ni kurehe thina mwico ni tondu thibitari ndingihota guthie na mbere na gutungatira kirindi kiria kirwaru agikorwo mbia icio itikurihwo. Hadi ni Inoro FM kuma kaunti ya Nyeri Jeta Theuri wa Bogo. Minister wa Tungata wa Muingi Justin Muturi ni ahinyiriirie bata wa guthondekwo gwa kamiti ya mwanya ya guthuthuria ngero iria ikoretwo igithie na mbere guko bururi-ini cia andu kunyitwo migwate na ngiona kuragwo. Akiaria mwena wa Githunguri kaunti-ini ya Kiambu, Muturi uria murwe anyititwo migwate mwaka-ini muthiru augite andu aria othe agwetire ndumiriri-ini yake iria eriga kurekereria matire meyumirie gukana uhoro uria aheanire na uguo ni kuonania mari na undu moi. Nikyo ndioga atiriri gwikwo commission of inquiry niä ngä tuo thiänjarie heane å horo å cio tuone kana hatirä andå makerwo atä we nawe å korwo tuä re wako kuma ndaheana å horo å cio rä andå acio othe ngwendete thä inä wa statement yakwa ndirä ndaigua ona å mwe umä rä te gå kana matåmanyä ra tå nyaguthi twathå ngä twana tå nini anake anini na no anake aitå amwe no ngiuga niä ndingä macio acio ndingä å cokeria tondå rä atirä bata aria ndagwetire thä inä wa statement yakwa rä ngiugaga atä rä rä o må ndå athiä andä yake auge å guo må turi araugire tiguo. Oho augite nä kä eha kuona thengia President William Ruto kwiranira kunina ngero icio no ikoretwo igithie na mbere na gutire makinya thirikari ikoretwo igitacokia gutigirira family iria andu ao manyitirwo migwate na makiura na njira rikiriga ni ciacokerio endwa ao. Kenya ngima magithaga mochari ciothe batiramona angä magatwara mbica cia ciara icio mochari mungiona mundu mwiro hana uri twite ugathie muthenya ucio ungi mbica nä irateirwo kä ngäronania atä gätironi andå acio mangä marate mbica ä yo eka å ndå moä rä wona gwitwä ra atä nä wathina å cio wa productions rä aciari acio aciara icio a må rå wa nyina mwarä wa nyina family relatives friends ruo rå rä a matå ire naruo rä rugatwarwo ku nikio tugite no nginya gukorwo na commission ya inquiry andu mari neto mangi tondu andu ni moe maundu maingi muno. Inoro shesheni hakuhe nawe Jeff Muga wa Waithira. Mbeũ njĩthĩ matũra-inĩ marĩa marigicĩirie itũra rĩa Gĩcĩra mwena wa Tetu kaunti-inĩ ya Nyeri kuria kurakwo ceceni ya mathomo ma wonjoria wa nenda-inĩ nĩ matũgĩrĩtie gũkinyĩrio ũtungata ũcio ũrĩa maugĩte nĩ ũkũnyita itemi inene harĩ kũhe aingĩ ao kanya ga gwĩkũria mũtũrĩre-inĩ. Ceceni ĩyo ĩreretwo Jitume Hub ĩtanyĩtwo kũheanaga mathomo kũrĩ mbeũ njĩthĩ 500 oro mũthenya. Mũmbunge wa Tetu Joyfrey Wandeto akiuga waki wayo ũkũrĩka gatagatĩ ka mĩeri 6 na mĩeri 8 kuma rĩu. Mwandĩki Theuri wa Mbogwa tũtirihere na riboti ĩyo.
Kurugurio kwa waki wa ceceni ya mathomo ma uria mbeu njithi ingihota kwiyonjorithia nenda-ini itura-ini ria Gicera Tetu kaunti ya Nyeri kwarahurite mwihoko wa mbeu njithi itura-ini riri na iria iri matura-ini maria marigiceirie ni mweke uria urethugunda thutha wa kothi nyingi iria maneka kumaturia micii. Habu guka guku ni ko giteithia aigeito tondu aigeito turi micii-ini tumite mashukuru tukagawa mawira na ino habu guka haha ya to create opportunities tado eve na twina gikeno muno wa mbere ni undu wa kureherwo mradi wa ICT kana Njira Digital na the new hub na ni turamenya na twina witikio munene ati maira maya tuko tugicaria kuria Nairobi aigeito tuhinyanagiririe twagage kuinuka gicagi ni undu wa maira maya rundu areherwo maira maya gwitu mucii na undu ni ugututeithia muno kuhota kuruta maira maya at the comfort of our seat. Ceceni ino iria igwakwo na muigana wa ciringi milioni 23 kahinda-ini ka mieri 8 unyitaniri na Konza City gukorwo iri ya mumwe kaunti ya Nyeri kuria mbeu njithi 500 maria mukagira mathomo guku o muthenya na thutha wa ciumia 3 makarekererio mekurie na ugi ucio. Uyu ni mubunge wa Tetu Joyfrey wa Ndeto. Uguo twina muhoko ati twikinya December ayuthi 500 ni marirokaga ha o kiroko tondu center no ina capacity ya gutrain ayuthi 500 ni center igukorwo ikiria muigana wa ciringi milioni 23. Uguo ni center nene na ni wona kinya kiwanja kira twina kihani kiwanja kinene na twina muhoko ati ayuthi ara twina ota 10,000 thiini wa Tetu ni makugia na kamweke ga guthomera guku. Unyitaniri-ini na thukuru wa gikiro kia iguru wa Dedan Kimathi ceceni ingita ino iria inanitio Jitume Hubs ni itanyitwo gwakwo miena ya Wamagana Kigogo-ini gatagati-ini ka matura mangi niguo gutigirira mbeu njithi makiria ya 10,000 gicigo-ini giki kia ubunge ni yagia mieke ya kwimathira. Ino yari agenda yakwa ya gatatu irandetaga youth empowerment hari agenda ciakwa iria 10 na niwe gajire andu atetu ni moi ni ngoretwo ngirumirira maundu maria ndamereire na ino ni step igi imwe twakinyukia kuhingia maundu maria ndamereire thiini wa Tetu. Hadi ni Inoro FM kuma kaunti ya Nyeri Njeta Theuri wa Bogo. Inoro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Onoro ne inoro ohege Sheshenia ondo ile wito Onamburo kairete inoro noyo era shinamohu Nakae moge ne motare Inoro, Inoro, Inoro FM Mwago wa hutia modo Riu ni cokereirie na murumo munene Jumamothi yaku riu ni njagirithie na mucamo mweru na mwega guku kwa Inoro FM tabarira-ini ya hutia modo ukireherwo ni muthekania njorua na muhunjia Pastor Paul Kuria mena mumemerekia wegatu wa karende wa ndeithi ni muthenya wa Jumamothi thaa 4 cia utuku kinya thaa 6 cia utuku tabarira-ini hutia modo ceceni hakuhi nawe. Rembesha maisha, wehatane rembesha. Rembesha maisha, rembesha maisha, rembesha maisha. Wegurire voucher, na shilingi kana mwetu. Hotera paybill number 525241. Account name Kiugo Inoro. Wehotane rembesha. Kirimagana matatu. Kirimagana matano milioni 1 milioni 2 milioni 3 rembesha maisha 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 Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Ĩĩ nĩ ũrĩ wona mũndũ akĩte nyũmba njega no gwakinya nĩ kũgita mabati make makambia kũnũka ona kũhana ta marathirĩrĩkĩra rangi.
ĩni tondũ mũndũ ũcio ndoĩ thiri atĩ mabati nĩ Mabati Rolling Mills. Aya nĩ athondeki njorua a mabati na makoragwo makĩrora quality, kũmenya ciĩgiĩ MRM. Nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Mapilot mathiĩte na mbere na kwĩhotanĩra mbeca njega o sekodi thĩinĩ wa vieta-shabiki.com. Kwa majina naitwa Elijo Dhiambo, mimi ni mkazi wa Migori. Nimeweza kushinda 50,000 na nikaongezewa 500 kwa sababu mimi ndio nilikuwa the highest multiplier. Sasa kwa jumla ikawa 550,000. Hii pesa ingine nitaenda nifanyie biashara, ingine nitaenda nifanye naye kazi ya kulima kwa sababu huwa tunalima huko nyumbani. Niambia Wakenya waendelee kucheza Vieta au pia wanaweza kuwa mshindi kama mimi. Riura thaka na mbeca ciothe wacikira thĩinĩ wa Shabiki Casino. Thaka Shabiki Avieta wa shabiki.com na wihotanĩre mamilioni ma mbeca o sekodi. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 428. Hello. Lucy. Njĩtagwo Jeff Kuria wa Inoro. Na tũrakũhũra na nyoka biũ wa kata. Nyoka bijarĩ na. Ithu aya mami twagĩũka kayo tegwetereire Ngai atĩ no akinye kũrĩ ore. Ũcio nĩ nyoka bi. Nĩwe ũyũ na thimũ yaku rũcinĩ ruo mũthĩ rĩ. Nĩyo Ngai auga akũririkane o hau ũrĩ. Na akũnengereria ciringi nuthu milioni. Nĩgetha maũndũ maku makĩagĩre. Niĩ mwene. We mwene gũtarĩ mũndũ mũkũgayana nake. Ũgĩceka. Mũgambo ũcio ndire igũrũ wa Jefuria niĩ nĩ thabi ndakũgerio nĩ ngũrakara kĩroko ndĩmutumia mũkũ. Aca maitũ tũtingĩgũthakĩra ithuĩ twakũhũrĩra kuma kwa Inoro mami. Na nĩkĩo tũrenda gũkwĩra ona ũkũrũ-inĩ Ngai nĩ aririkanaga andũ ake, ona Sara ndanaririkanwo nini-inĩ wake. Na mĩaka na ice. Tamaka na agacokerio wĩthĩ na akagĩa mwana. Agĩtheka. Tamakande onayo gũgĩtheka. Ũrotwĩka ũguo rũcinĩ rwega Ngai arokũmawathime na mwĩte wega. Na ũgĩtinde wega. Amen. Mũrĩmi rĩu ũrĩmi nĩ ũgacĩrĩte makĩria nĩ tondũ wa thuthuria kuma kwa Botakem arĩa magũthondekeire ndawa cia kũrũa na mĩrimũ, tũtambi, tũrũgi, oro ũndũ ũmwe na igunyũ na ngũnga iria igiragia mĩmera yaku ĩke wega. Nĩ wĩiguĩte cia Amito 5.7 WDG, nĩ wĩiguĩte cia Arena, Efixatop, nĩ wĩiguĩte nginya cia Azaton. Ndũkĩreke tũthome cia Botakem o rũcinĩ tũkĩhagaria. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallets. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Mapilot mathiĩte na mbere na kwĩhotanĩra mbeca njega o sekodi thĩinĩ wa vieta-shabiki.com. Kwa majina naitwa Maxwell Juma Marende na Shikitengela, na hii mambo ya Shabiki nilikuwa nimesikia tu kwa mtandao, so nikasema wacha nijaribu hata mara moja. Tulikuwa tunacheza na 50-50, ndio kesho yake nikaweza nikupigiwa simu wakaniambia kwamba mimi ndio mshindi wa Shabiki, na wakakuja hadi place nilikuwa nakaa hapa Kitengela. Hapo ndipo nikajua ni real Shabiki. Siku zote iko sawa, mnaweza. Nimeweza kupanda ndege na pia nimeweza kujishindia cash zangu. Hii 1500 itanisaidia kwa kununua hata pikipiki. Bibi nitaweza kumwangalia kama ni kazi ya mboga nini kama nizafanya, lakini nilikuwa nimesikia ni kama nataka salon hivi, so niweza mpeleka kosi ya salon ili tuweze kusaidiana kimaisha. Riura thaka na mbeca ciothe wacikira thĩinĩ wa Shabiki Casino. Thaka Shabiki Avieta wa shabiki.com na wihotanĩre mamilioni ma mbeca o sekodi. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 428. Inoro FM. Natuiretana waerikana kuoya na iromo nĩgũgũthaitha
dosia kwa sianyona nisikatoria kayuro kagira difeitenea ikiriganeo usoka badirikanire kuganiwega Emmanueli wangai neobirikanire nikionie ndacoka kuganiwega mathaithana maria ndanathaithana ongeenda unyonie kimenyithia giaku wendo uri waroria uthio na konge uguo ndianatuika kiriga hariwe ikiriganio ucoka adirikanire kuganiwega Emmanueli wangai niubirikanire nikionie ndacoka kuganiwega kuhudhio kuingi natuikite rwimbo kanua-ini ga penina na ndiri ndanoga ni gukumatha nawe Jehova ndire ukindirikana ikiriganio gucoka andirikanire kuganiwega Emmanueli wangai niundirikanire nikionie ndacoka kuganiwega gĩtungano gĩkĩ gĩakwana baba na gĩtuire rĩtwa kĩgĩta ciro haha nĩho riri wakwa umire mĩtheko yakwa yaumire handũ haha ikĩriganĩrwo gũcoka andirikanĩire kuganiwega Emmanueli wangai nĩũndirikanĩire nikionie ndacoka kuganiwega ikĩriganĩrwo Ngai nikio ndacoka ciro gũkũraniwega nĩndona gwaku kũrĩ umithio gũikara nja-inĩ ciaku kũrĩ kĩguni muonia warĩa ũku mũmbanĩrĩri njire ngumo yaku ĩrũhute guothe ikĩriganĩrwo gũcoka andirikanĩire kuganiwega Emmanueli wangai nĩũndirikanĩire nikionie ndacoka kuganiwega ikĩriganĩrwo gũcoka andirikanĩire kuganiwega Emmanueli wangai nĩũndirikanĩire nikionie ndacoka kuganiwega nikio ndacoka nikionie ndacoka kuganiwega marĩa ũndikirie nĩ maingĩ nikionie ndacoka kuganiwega. Thank you so much. Hetagwo Apostle Samikei. Hetagwo Digeriganirwo. Bas. Thainya ke hata wega na teka 28 uyari muci wetu kinotana Inoro FM ni Jumamothi kana ni Saturday na ni Saturday ya tariki 22 kuma thaici ginacia ndo thita cio tukuni githaka hutia mundu na thank you muthikiriria ni kwenda gucagura na gutua Inoro FM session yako kona mwe kwari ati ni watinda thayo wa matha acionekana na cionekana reke tuhe Ngai nake ataiteithia gucira mata. Thank you na karibu sana thini wa githaka hutia mundu nike kuni kiambiriria njitagwo Kehiki akarithio ateithi na nie ndi mwega ngetwo ngamenyerero akarithio ni mwithimu Yesu Kristo ndoka tuhutie mundu na thini wa studio tukina mankush. Karibu sana Bishop. Asante sana, nashukuru Mungu. Yes, nashukuru Mungu. Withayo
Riu nie wanyona haha kuma itigana na Munya wa Juma ndirenda gukuhe undu umwe na ngwire akorwo kuri mundu mumenyerere nie ndi mumenyerere na family yako. You're very smart. Thank you very much. Very smart. I'm always like this. In fact, but by the way, being smart is my weakness. You are not dressed your age. Yeah. You look like a young man. No ngure mwiri no ngoro ndikimona. Ngoro nikoraga. Akarere orora ndira gumuthiri ndira ngai tu mundu ngiwe na ngoro nguru ta Jeff riu no ni mwanake Jeff kuria ni mwanake ngoro ni nguru uakiaje maundu makuru Bada bari kari yake uthikiria gutwariria thii kundu gutagwo SMS 22989 na mwena wa Facebook mwena witu gutagwo Inoro FM thii mwena ucio tikin reke tumenye we uratwamukira we mwena uriku reke tumenye we uratwamukira na njira hana atia kiuria giaku woni waku wothe no wiki kundu gutagwo SMS 22989 ne twakura riu hani kurunga micii na guthoma na twina muhegereru adetoyo nagitagwo man kush na reke gwire yes gutiri kindu ngai athuire ta mundu muthini no ni muturiku ni athuirwo ni ngai mundu muthini no ni muturiku ni muturiku so guthina ti uru thina ni guturika na we muthini ngai ni athuire na kindu kingi ningi ngai athuire muno ri ni gitonga view no ni kirimu ngai athuire muthini muturiku na gitonga kirimu na agathura mundu mukuru githaria enage ngai mundu mukuru githaria ni athuirwo ni ngai muno na ngwira atirira wa karindi ni mundu thina wa mundu mukuru na gutharia uramenerwo ni ngai ku tondu riri ndu mundu mukuru agini gukora role model andu magiru ni kumuroraga makadi maya gukura makeriria makadi maya uriekaga no riu ni agikura ni acoke niguo aberia gutharia atharirie o handu okora yandike agatharia o handu okora agatharia iria muthikiriria ngai niendete muno mundu wegethaga ikugu ndegetha umenye ni kwirune ni weka wa ngai wanjihuririra muthikiriria wako haria hothe uri hemai hemai mazi umwe ma mugikunjo ona tiwe woka namo mani mako acha mai ma mugikunjo nie yendaga tugakorwo tuikarite twi riro uragetha urite ki wabira jite bairi na ngeithanie utangihurira rwimbo rweho ndiramenya ni rukuhe saiki ona ni sawa kahe ero yo tutagutwarana nani Tugicokereria turaingira thiini wa ndereti ya muthenya wa muthi ete murata ni githakia hutia mundu good evening na toto thiini wa githakia hutia mundu ungigira kuria kwarembesha maisha kuma thaa ici nginya thaa ithano kwina mbeca ciaku na kumuthikiriria ni mbeca cia weekend githai-ini giki wina twina draw ya ciringi 50 no ciende ungikwamuka nginya wira karoni ke handu karakugia gabiacara gaku ikarite atia nyumba ni urihite handu kwameta ke muhuko kurogi kwamuka kundu gutagura mbeca maisha na njira ya kugura tikiti waku na wa ciringi 100 ari kuria kwa M-Pesa lipa na M-Pesa mwana wa Paybill wetio kindu gitagwo business number ikira 525241 account ikira kiugo Inoro amount thaka na ciringi 100 peke yake guthaka maita maingi kura kunengira mweke waku na mbeca ici na wathaka thaa ici automatically ukaigira thiini wa draw ya munya wa rucio ya kwihota na milioni 1.5 thiini wa kanitha wa kimurika Inoro 525241 account na kiugo Inoro amount ciringi 100 peke yake.
Wanane otoire odongoretie na umorekeire wadiganeria wero-ini uyu nindathira gucahoire gukorwo gwaku akiuma Misiri na nĩguo Ngai nĩ watongoririe Isiraeli kũrĩ mũthenya na itu naguo tũgĩtuge kĩa mwaki nĩ mawahoyo kuonania njĩra Ngai nĩ wonanagia ũngĩkĩndekia Ngai ingĩoyono wadiganĩria rũgendo-inĩ tũthiĩ njĩrano kuona nĩwe ũtũire ũndongoretie na ũmũrĩkĩire wadiganĩria werũ-inĩ ũyũ nĩndathira gũtwarana nawe wonio njĩrano nĩwe mũtongoria nĩwe mwene njĩra nĩkĩ ingĩkũhe Ngai ũkenionenie nĩ igongona rĩrĩkũ ingĩruta nĩguo njĩtĩkĩrĩke kuona ndũbataire magongona matino no ngoro theru nĩrĩe tumbethekete mbere-inĩ yaku ndũkĩrega ũngĩkĩndekia Ngai ingĩoyono wadiganĩria rũgendo-inĩ tũthiĩ njĩrano kuona nĩwe ũtũire ũndongoretie na ũmũrĩkĩire wadiganĩria werũ-inĩ ũyũ nĩndathira ona ingĩgerera mwaki-inĩ Ngai ndũkandige kana mũiyũro-inĩ wa maĩ maingĩ ndũkandige tũra ũnyitĩte na guoko gwaku ndũkandige ndahoya gũkorwo gwaku Ngai gũtwarane naniĩ ũngĩkĩndekia Ngai ingĩoyono wadiganĩria rũgendo-inĩ tũthiĩ njĩrano kuona nĩwe ũtũire ũndongoretie na ũmũrĩkĩire wadiganĩria werũ-inĩ ũyũ nĩndathira ũngĩkĩndekia Ngai ingĩoyono wadiganĩria rũgendo-inĩ tũthiĩ njĩrano kuona nĩwe ũtũire ũndongoretie na ũmũrĩkĩire wadiganĩria werũ-inĩ ũyũ nĩndathira
Odiganeria wero-inĩ yo Ngai ndathira hetagwo Nancy Kahĩa rwĩtagwo twarana naniĩ rũrũ thaa inya kĩhata wega na ndagĩka 40 kana thaa 5 ĩtigetie ndagĩka 20 peke yake mũciĩ wa Tũginota na Inooro FM gĩthaa-inĩ kĩahutia mũndũ na njĩtagwo wa Karĩndĩ na thank you mũthikĩrĩria gũtwenda gũtũcagũra na gũtũtua ceceni yaku ndũmĩrĩri nyingĩ mũno mũthikĩrĩria nĩ wetereire nĩ wageithio nĩ mwĩtagwo Jimmy Kerohe wageithio nĩ mwĩtagwo chairman mũcina wa Mr. Water akomitamboni tena sana 22989 okay unekwenda gũtagwo SMS akiuria gĩaku nimesalimika sana wageithio na nĩ kĩberenge ona nĩ wageithio nĩ John Shikegwa mama Keteraji endagia mbũri kũrĩa Limuru asalimike sana hatirĩ ũndũ ũngĩ ũtũingĩra kĩrathi reke tũthiĩ yes ngwĩre atĩrĩrĩ ũmũthĩ yes ũmũthĩ ndĩna thithi wa maũndũ marĩa ngwaria na ndĩrenda mũndũ wothe oe karamu na karatathi tondũ maũndũ maingĩ tũkũmaruta Bible-inĩ yes tondũ niĩ nditherũkaga maũndũ matarĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai especially ihinda ta rĩrĩ no nyambe njĩre andũ othe atĩrĩrĩ marathikĩrĩria magego me matharaũ nĩ marumaga rũrĩmĩ magego no rũrĩmĩ rũtirĩ rũrũma magego na magego ũrimũ wamo rĩ makoragwo makorete rũrĩmĩ kanua ngũria atĩrĩrĩ kanua gaku rĩ rũrĩmĩ na magego no mũkũrũ nĩ rũrĩmĩ na ciairwo na rũrĩmĩ no ndiaciarirwo na magego ndũkariganĩrwo njĩtagwo rũrĩmĩ rĩtwa rĩaku nguria rũrĩmĩ gĩbandĩ-inĩ aca rũrĩmĩ akĩrĩ rwĩmbo rwakwa rũrĩa 1988 ndanyita ndaririkana rĩu niĩ njĩtagwo kuria rũrĩmĩ na rĩu ngwĩre atĩrĩrĩ ndienda kwaria ũhoro wakwa no ndĩrenda kwaria ũhoro wa rĩrĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno mena matharaũ ta magego marenda kũrũma andũ arĩa akũrũ na mamakoraha na ngũthekie wakarĩndĩ kaũndũ kamwe ũtaramenya mokaga magego mairia makarũma rũrĩmĩ rwa kiratu mothe magathira makakũra maya ma mũndũ ũrĩ mũgima makarũma rũrĩmĩ rwakira rũkirĩte o hau mothe magakũrũka mũndũ agatigwo kĩng'uru na rũrĩmĩ rũrĩ o hau rĩmwe mwatũrora andũ ta ithuĩ Ngai arathimĩte rĩ na mĩaka Ngai arathimĩte rĩ ti na mĩaka Ngai arathimĩte na ũũgĩ rĩ wisdom rĩ tigai kũhana ta mũramĩrũma tondũ nĩ mũgathira mũtũkoreho mũtũtigeho ithuĩ he kiugo kĩa Ngai gĩkoragwo thĩinĩ wa rĩrĩ thĩinĩ wa Job Ayubu 20 mũhari wa 6:7 yuga ndiũ kana nĩ ũkuona Job nĩ ũtanakinya thimo utanakinya just before Biblia uhuburie umithime gatagate before thimo rena thaburi na ngona thimo yakora atiri hinga Bible umehuburie gatagate ngokora ke thimo ucoke bwera wobozo bisofu nĩ ũkũrutanga wĩra kũndahingũra ahingũrĩra Ayubu mũndũ ahingaga Bible ũguo ũgathima gatagate maratathi wathima gatagate rĩ mũndũ aingĩraga thaburi ũgacoka mwena wake worio womotho ugacoka mwena womotho Ayubu rĩu ũthome rĩrĩ 20 nguonie kaũndũ kamwe Ayubu 20 mũhari wa 6 nginya wa 7 nĩ tũmĩraini twĩrĩ no niĩ ndithomaga mũno tondũ matoĩ Ngai andũ nĩ kwĩrigithia merigithagia Ngai no nĩ mamũĩ nĩ kwĩrigithia ũkona mũndũ aretua nginini ona gũtirĩ mũndũ ũtoĩ nĩ atĩa Ngai atangĩka ũrĩa Ngai endaga nikio niĩ ndihunjagĩria andũ ta maroka ndĩmaikie kiugũ matue thumu wa 20 mũhari wa 6 na wa 7 kethome nĩguo mũthikĩrĩria athomere oho ũyũ ũratũthikĩrĩria atĩ ona mwĩtũgĩrio wake wakorwo ũhaicĩrĩire o kinya igũrũ na nĩ mwĩtũgĩrio kĩongo gĩake gĩgakinya o matũ-inĩ rĩ ndarĩ hĩndĩ arĩtoma ndarĩ hĩndĩ atagatoma ndarĩ hĩndĩ atarĩtoma nginya tene o ta maĩ make ti maĩ mawakari mandaguthaitha mbere ya andũ othe maratũthikĩrĩria ũthomere kiugo kĩa Ngai ũrĩa kiugĩte na manyane kiugĩte ndũkarutarute kana wongerere kiugo kĩu gĩtiretwo maĩ ũngĩrora maĩ rĩ he difference ya aĩ ĩkĩragwo gakobia atĩrĩrĩ
ona mwĩtũgĩrio wake wakorwo ũhaicĩrĩire o kinya igũrũ kĩongo gĩake gĩgakinya o matũ-inĩ rĩ matu-inĩ rĩ ndarĩ hĩndĩ atarĩtũma nginya tene o ta mai make mwene wari wa mũgwanja kũigata no ndĩ na bata nao rwakena ndarĩ hingo atarĩtũma nginya tene o ta mai make mwene aya mwari wa mũgwanja ucio nĩ wa mũgwanja ndathoma 6 na 7 aikũrũka hau kĩanda kũirĩra arĩra ngũthomere we nĩ ũtinda hao kĩgamba na kũirĩra arĩirĩra ta kĩroto na ndacoke kuoneka ĩni arĩingatwo ore o ta kĩoneki gĩa ũtukũ na arĩa mamwĩrĩ makoragia agĩire kũ kanyamũ kau ndũrathoma na ke hau igũrũ atĩ arĩa mamwĩrĩ makoragia agĩire kũ nĩ ũrĩa ariganĩire Alisa arĩa mamũĩ makoragio ũi kayagĩire kũ vasi mũgwanja ĩgĩthirĩrĩkĩra vasi mũgwanja ciugo ithatũ cia mũico arĩa maramuonaga rĩ nĩ kũũria makoragia atĩrĩ kaĩ agĩire kũ arĩa maronaga magego ũyũ ũtindaga akĩrũma wa karĩndĩ matiramenya wa karĩndĩ nĩ kahiga magego maya matina makĩrũma man kush kana kuria magĩciragia no mamũnine magego macio rĩ magathira matiga wa karĩndĩ na kuria marũgamĩte we ũraiguĩrwo wĩiru nĩ arĩa magũthiũrũrũkĩirie rĩ na magakũhahanya rĩ na magakuona makorera ta mai mao o enewe na warĩa mamoĩ rĩ makoragia yathire kũ no ũrĩa tuoĩ athire kũ athire kũ na nĩguo arĩ na hinya kai ona gũkĩrĩ mũndũ ũngĩcemania nawe auge atĩrĩ kai kaucio atũraga nĩ yugaga nĩ akuire yani no ariganĩire Ulisa no warĩ magego macainaga magakunĩka rũrĩmĩ ta rĩngĩ gwĩtĩkĩte rĩ ũrona magego matheri no rĩrĩ magego makorete hau rũrĩmĩ nona makorete rũrĩmĩ hau no magatharaũ rũrĩmĩ marũrũmaga mũtumia wothe ũratũthikĩrĩria ũmũthĩ ũnyarirĩtwo kĩhiko-inĩ mũkũnyariri agathiĩ mbere yaku amen muthuri wothe ũranyarirwo kĩhiko-inĩ mũkũnyariri nĩ akorĩra amen nĩ akorĩra no thi mĩtambo-inĩ no andũ aingĩ makũririkanaga weka atĩa wacaina nĩma aya nĩma thimũ yakwa yakĩhũrwo nĩ mũndũ wĩtagwo Kori thaici Kori na Kori ndahũragĩra thimũ no tondũ no rĩu tondũ rĩu Kogi nĩ aramenya rĩu ndĩ gũkũ rĩu arahũrĩra nĩgetha ndangathe thamaki iria ndagia harĩa Potebo nĩ Kogi investor nĩ Kogi tũrĩa thamaki yake no ũtarĩ inoro rĩ ndakũririkanaga nĩ arakuoyagĩra thimũ ndangĩnjoera nĩ arakwaragĩria rĩu arakwenda gwĩta Kogi's Corner rĩu arĩte Kogi's Corner rĩu thiĩ Kogi's Corner rĩu nĩ ndagĩa bata kĩngwĩre wakarĩndĩ wĩmenyagĩrĩre na reke ngwĩre my sister wĩmenyagĩrĩre andũ matikwendete tondũ wĩ wakarĩndĩ no because of who I am makwendete nĩ ũrĩa wĩkaga because of what mũtumia wothe ũratũthikĩrĩria haha mũrũme gwakwendaga nĩ tondũ ũrĩa wĩkaga mũthuri wothe ũratũthikĩrĩria mũkaguo ndarĩ gwaku nĩ tondũ wĩ mũthaka gwaku tondũ nĩ ũmitaga ha basic needs no ngeremwo nĩ anjia kwanjia kuga atĩrĩrĩ tamakanie pastor ndĩrenda ũhore tondũ nĩ ndĩrarigwo ũrĩa ngwĩka mũthuri wakwa nĩ aregire wĩra rĩu nĩ ndĩramũsupport nĩ ndĩracaria gĩa kũrĩa ngarĩha nyũmba ũtananjĩrĩria ũguo rĩ githĩ ndaragũteithagia warĩ sawa kawaga kuona nĩkĩ arĩ mũthuri mwega kawaga kuona nĩkĩ hĩndĩ ĩyo waga kuona nĩkĩ he was a good man wahinyĩrĩria mwana wene ahinyĩrĩrĩka nginya agakua mũrĩge ndũngĩona ta arũme arĩa angĩ no ngĩmuona aikarithĩtie nyũmba tiraga na remote ta mwana kinya ona ciana itionaga katuni athuri no mĩako maraka wakarĩndĩ makĩgũraga makari wakarĩndĩ tena twaria ũhoro wa rĩrĩ na tũgũthiĩ Mburuguto twaga mũtugo rĩ yes hatirĩ maica character
twaga mutugo thiini wa miturire ya as an individual wewe individual wage mutugo hatire ndenda gukura nduri na maisha na nduri kindu ki maisha ugatiga ya ndikanona nduri kindu ki na maisha ugatiga hari kimwana kiari kitungu muno kiari na hinya muno getagwo Samson Samson ri ugithoma thiini wa atiriri bururi 14 muhari wa 5 na 6 ri na nikyo njiriria andu moe nie mundu rakanyandikagire message ndi ngari ne ngeinuka uthomire ha ta njokerera haria uthomete nie ndi wira ucio ndihotaga atiriri bururi atiriri bururi nio itagwo na githungu judges 14 muhari wa 5 na 6 ri yugaga Samson ni ndugutinda ugithoma mathani mathiete Samson ri agoromokeirwo ni kiana kia muruthi Samson akikoromokerwo ni kimuruthi uguo kena hinya etagwo the strongest man Samson ri akigwa ni kia mugia no ria we uragaga rwagi kana ubu ukakuthuko uguo ugeciria ati ni uraruhurira ruhi niguo nyitire muruthi ucio akiura mundu ucio ti mundu wa bata na ni mundu muhinya no ngithoma thiini wa atiriri bururi 16 muhari wa 19 ri ikoiga atiriri riria aigirirwo ciero-ini ni Delila ejirwo njuire yake yothe mundu roraga muruthi ri akoragwo ni mundu muka heya yani mwe hatari uguo atumia ndonjorie turiaga nyumba ikagwa yothe amaheni aya niwe turiaga nyumba igathira nginya ngari ciaku 10 igathira tukaugaga kuria nari gitonga muno ario ni wakarindi athira juragite muruthi yes na riu no wina hakiri arugametie nginya kanitha wake botige no wina hakiri mutumia kaugaga kuria ri na Joy Center akinyitana nao hakarindi kuma nyitana nao hakarindi muthuri ucio ri yes turiaga nyumba ikamomoka na tina magego yani mutiretha ai atumia ata botige mundurume yes orage muruthi agacoka agwa ciero-ini cia Delila tutigekire Delila wikire Miriani Waithira na wikire Jackie Muhambo ekajiri arume are thora thikiriria ni ingito maririe ndemere merama merama anegi mwana maguthikireirie matigathirire ciero-ini yes ona hana maguthirira ho muthi yes as we are talking yumini kigerio kiria kirekirwo hindi ya mweri 14 February ri matokeo makoimira ri thitheba azari I'm telling you dimunizia jitie kuhuru aya kwero arume batira komba nige brero atiri unajua baby nimemiss miss nini we miss what miss my time azikuja aiga muthuri areka gathimo agakunya moro gabatiri kura ngoma mutundu arega ngoma wenjirwo njuire thomera thiini wa thimo 22 thimo 22 mwari wa 14 thimo iyo ni Proverbs thomera thimo 22 tondu meciragia na indirandika thomera tunua twa aka akwene tunua twa mundu utari mukaguo tunua twa aka akwene tunua twaka batari agokujumba nani abo ichaudi tunua twa aka aria wandikite ni irima iriku muno ni irima iriku na irima iriku kwaja hongererwo muno hai muno ritiangihura muno tareke turare no gwaga
tunua twa aka akwene nĩ irima iriku mũno mũndũ mũrakarĩre nĩ Jehova no agwe thĩinĩ warĩo abotige koguo no gwaga thĩinĩ wa mũtego yaka mũndũ mũrakarĩre nĩ Jehova mũndũ wothe ndakĩũrie na ngoro yake ikweli ndĩ mũrakarĩre nĩ Jehova mapasta marĩa mothe marathikĩrĩria rĩ ta nĩ mathikĩta mũndũ nĩ ayũrie tondũ nĩ makaroga kũhunjia rũciũ rĩ tarora kana wĩ mũrakarĩre nĩ Jehova tarora kana ge kanua heirima rĩa mũndũ mũka wakwe nĩ ũgwĩte na rĩa tuĩka inyamũ nĩ iriku mũno mawakarĩndũ maũreke thomithie mwathani gũcoka very deep ndigĩihũra wakarĩndi no gwaga nĩ mũndũ mũrakarĩre nĩ Jehova koguo rĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ kwĩra arũme niĩ mangaire kengwĩre niĩ mũhiki ũcio ndĩona ta ingĩmũtiga na wĩna mũkaguo nĩkĩ wĩkĩtwo nĩ Jehova nĩ kũrakarĩrwo nĩ Jehova na reke ngwĩre ta rĩu gĩthiĩ na thaa na bring ciakwa na wallet na cabi cia ngari ingĩgwa irima rĩ nĩkĩ ingĩtiga igũrũ twanga mũtwe ndaca irima iriku mũno gũtirĩ ndagwana ciothe gũtirĩ kĩndũ ũngĩtiga hau ta hacha kitu ũkũgwa wĩ wothe thĩinĩ wa irima rĩu tondũ nĩ iriku mũno rĩninaga biacara rĩkanina wendo mũciĩ wakoraga mũkaguo no kũmũkũmora mũkũma ndũrona kĩndũ kĩega kũrĩ we ndũrĩ kĩndũ ũrona tondũ wĩ irima iriku ũracaria ũrĩa ũngiuma ukaga atĩ nĩ waheirwo mĩthaiga ndaheirwo mĩthaiga kumbe nĩ Jehova wakũrakarĩire wakoraga mwanake mũnini na ndarĩ mũka aigĩtwo nĩ cũwe tondũ cũwe nĩ aramũhe ciringi 30 na ciringi 40 ndakwenda kũruta wĩra mbeca cia bangi na cia kana itiraga rĩu ndekũruta wĩra kumbe nĩ kũgwagũire irima iriku araikara na kĩndũ gĩtangĩtua nyina kana ithe rĩrĩa maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa thimo I think nĩ thimo 5 moigaga atĩrĩrĩ atĩ ndũkananeane hinya waku kũrĩ mũndũ mũka mũgeni no ũrĩmi waku rĩ ndũkanatuĩke wa mũrũrĩrĩ ĩno thimo 5 nĩho kĩrĩa aya ciugo ciaku thimo 5 rĩ na kĩrĩho mũkingo ũkoragwo wĩkĩte atĩ no nĩ rĩu andũ aya anini rĩ wamera ũhoro wa AIDS rĩ mauga AIDS nĩ abbreviations atĩ AIDS ciugaga atĩ American idea of discouraging sex Magai esi Genesis yora isi atiga ndi madhomithaga nataka idea pia AIDS AIDS yes mauga American ideas of discouraging sex handũ ha gwĩtĩkia nĩ mũkingo matigĩtĩkia atĩrĩrĩ akĩrĩ magego rĩu marenda kũrũma rũrĩmĩ na rũrĩmĩ rũramera atĩ tũmũndũ mũtitige tiga ũigue tathoma thimo 5 wanjĩrie mwari wa 9 thimo 5 kuma 9 nĩ mwanake ũrerwo nĩ ithe ndũkahe gũkahe andũ angĩ riri waku ndũkahe mwanake wakwa riri ũyũ wĩnaguo rĩ ndũgatwarĩre cũguo atĩ tondũ nĩ arakũnĩkĩrĩa na acoke akũbatithie beni 10 ndũkarĩrie naguo rĩ ndũkaheane tathoma ndũkahe gũkahe andũ angĩ riri waku ndũgakĩnenganĩre mĩaka yaku harĩ ũrĩa ũtarĩ tha irima iriku rĩrĩ tha ũcoke ũtware mĩaka yakuo ũtware mĩaka yakuo ndĩrakĩenda ngari ndĩrenda ngari ume ngari ũgũcia tũtwarĩte ngari mĩaka igana hĩndĩ ndirakũria ndĩ makanika tũmaica tũthaka simple ndũikũrũke tũkũnjokeria Biblia tũthome hau hangĩ 10 twathoma kĩ tũgũthoma andũ ageni rĩ nĩ andũ a gũtonya nyũmba makiumaga kiumbu magĩcomokaga andũ acio ageni rĩ matikehũnie na hinya waku hinya ndũrĩagwo he kĩrĩa rĩu kĩratuĩka hinya nĩ wamenya nĩkĩ na kamwe is equal to 72 drops of blood kamwe no ume ha nginya gĩthũra-inĩ ũcoke magũrũ kamwe
Ya Mungu acha nikushuhuda di jana ndi manga 7. Mutikarero le mero muthomithie. Ngumo. Ate ngumo yake. Ngumo. Ngere munini ngere na wethe ndena hinya. Na ngithe ndwaro miaka withe waku ndukana unene hari ri utaritha. Yes. Ucoke uthio karangwo niwe. Andu agenire matikehonie na hinya waku. Ucoke hinya waku niguo ramaitirana no igwa irima na iriku. Hinya cio Ngai akunengerete wa gugathondeka ciana. Hinya cio niguo rathi guitirira irima na ne iriku inyamurire. Inyamutiriku Ngai botha di Jehova. Inyamureke inyamurike. No muyuria kioro mai. No mutingiuria. Nari kioro ke yoraga mai. Wakarende vitu kioro ke yoraga mai. Na gegathi ko gekenyo keke. No irima riri atuika na iriku muno. Na werwo ndugake atia. Tugatware ki. Werwo ndukae gukahe andu angeriri waku. Ndugagĩkenangĩre mĩaka yaku harĩ ũrĩa ũtarĩ tha. Kaneane mĩaka yaku harĩ ũrĩa ũtarĩ tha. Andũ agenire matikehonie na hinya waku. Ũrĩmi ũrĩa ũnogeire ũtuĩke wa mũciĩ wa mũrũrĩrĩ. Na tuĩke wa mũciĩ wa mũrũrĩrĩ wa karĩndĩ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũndũ wa nja ũrĩa endia akwendagĩria ũkamũrĩha na ndũrĩ kĩndũ wainũkia. Na wathiĩ nduka-inĩ ũteanaga ciringi 3 ũkanengerwo cukari kana cukari ũkainũkia. Ũyũ ndiũĩ nĩkĩ akwenderia. Ndiũĩ nĩkĩ akwenderia. Na atanakũne-rĩ nĩ mũkũhũthĩrĩte ta 3,000 atĩ nĩgetha akorwo fiti. Ĩragwo ngiria tagici ngiria mwera na kairihorie ngiri ũkua hakũgwa ngiri rũcinĩ wĩkagũra ngiri ningĩ tũgĩtigana ngiri ya macinani efa maina ngwĩre hero ngĩrora kĩinirwo nĩ rĩrĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Jose Gatutura atĩ kisi ĩmwe tu just one kiss ũnyuire na uba na guthi na gucoka no ria wega na cia muhuko no gikinya mucie ati no akinya thimu ne ya break gicicio ona gasi yagithira ndirakienda kiria kama ngiri ya gently thome ha hau kienda wa hau guthomaga 11 nawe marigiririo maku ri marigiririo-ini nawe marigiririo-ini maku kuigua rurimi ugagicakaya riria nyama ya mwiri waku ogwata mwiri waku wothe igakorwo ni irathirĩrĩkĩra nĩgĩkĩ ninaga nyama cia mwĩrĩ tiga mũnyamũ ũcio. Yes no wa mũkingo kuage mũnoru hakuna na tiguo cio rĩu. Yes mũcoke mũnjĩre atĩ nĩ American idea of discouraging sex. No, it is not. Kwanja rĩu no amenya hau kĩanda 10 ũgũthoma 11 athoma 12. Yes ũigua rĩu hĩndĩ nĩguo ũkandirikana ũkoigaga woi nĩkĩ gĩatũmire thũre gũtarwo thũre hutia mũndũ nĩkĩ gĩatũmire thũre gũtarwo na ngoro yakwa rĩ ĩgĩtirika arĩa ma kũrũithio ĩgĩtirika arĩa mandũithagia. Yes mũthikĩrĩria wakwa ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ niĩ na wakarĩndĩ tũtirĩ na ũru nawe. Yes no nĩ gũgũtara tondũ waga program itũ ĩretwo atĩrĩrĩ waga mũtugo-rĩ hatirĩ maica. Yes twaga mĩtugo hatirĩ maica. Wakarĩndĩ hatirĩ maica. Aya wakarĩndĩ wa karamu. Yes karamu gaka wa karatathi oya karamu ke haha Bible-inĩ gaka oya haya no anyita karamu andĩka muthuri na mutumia muthuri na mutumia muthuri na mutumia na mwandĩka ngire family ndĩanjagia ũguo na muthuri na mutumia haya man and woman maikarania rĩ mĩaka 5 ĩgĩthira ĩrĩ nĩ manogania muthuri akoya mpango wa kando ena mpango wa kando haya oya mpango wa kando rĩ mpango wa kando tone kairitu kanini rĩ nako nĩ karĩ boyfriend yes na ũratara koguo ũyũ nĩ mũthuri ena mũka nĩ mahĩtania
oya mpango nake ena mundu wake ni ari na mundu na mundu wina mpango ri nake na mundu wina mpango uyu ri o boyfriend ya mpango ri ndarakenda tondu nikaramuhe mbia kakarigo arutaga ku no arutaga he muthuri uriku uria uguo akaheri akona ai o wakati wa kirathi giako nako gakagia kangi agacaria kangi na hau kando bandu gake riu karia endete rora mutukanio ucio no mutukanio ucio haria wakinya hena ndwana muthuri uyu ri ni athiaga massage koguo na kamistress ka massage ni undu wa kumoyo kidogo ni undu wa relaxation tuli he muthuri ogerera no ogerera ucio ni mundu wa gatano nako kairitu gaka ri ka massage riu massage matigana no uyu ri ni kari ndugu na bouncer ucio ni mundu ungi na bouncer uyu ri ni ari muka ucio mundu wa mugwanja na mutumia wa bouncer ri arakaraga tondu bouncer no ri no kuihuria ihuritie no ndiri mbia koguo nake ri ena mundu ungi wina mbeca ucio ni mundu wa kanana ni chain ya mundu wa kanana riu ucio ni mundu rume ombe tutigire hau mutumia uria utigirwo ri uria muthuri aumire gwake riu wa miaka 5 muthuri aumire ri ni tondu ndarenda kuma muno no wa kanitha ri ena mundu wa gukama muciĩ ndarathiĩ kũraihu ndĩgũthiĩ kũraihi nĩ ũndũ wa mwathani arathaka intana rĩ nona ena mũndũ wa gũkama rĩ mũkuĩrĩra kuaga thara rĩ mũrũme ũyũ ndangĩhota na mutumia nĩ endaga mũndũ na nginya ngirobu rĩ mũndũ wa wĩra no cenjagia nyũmba nya bedroom agĩcenjia ngirobu ciothe agacenjia ngirobu ciothe nĩ gũcenjerio ngirobu akĩga na mũndũ wa wĩra rĩ nĩ arĩ mũka cio nĩ mũndũ wa gatatũ rĩu harĩa he mũtumia na githĩ ndarĩ na mũka na mũka ũyũ wake rĩ ndakenaga nĩ wĩra ũrĩa mũndũ ũyũ arutaga tondũ ndũrehaga mbeca nyingĩ koguo ena rĩrĩ ena mũndũ ũngĩ wĩna tũindo John wa makara ũrĩa wendagia makara nĩgetha John akamũneaga makara ma sari acio na igana tũrĩ andũ ana rĩu tũrĩ andũ ana tukania na arĩa anana acio nĩ andũ 12 marĩanagĩra thani ĩmwe nĩ ũndũ wa mũciĩ ũmwe ũguo wathiĩ chain ya andũ 12 marianagira thanio imwe itondu ndaingira haha ngaingira haha tugatukania inui kiria kiingiragia daimono thiini wa mundu no iguaga andu maraiga atiriri ati nyota imeibiwa no ikuibiwa nyota niki hana nyota utharia wa najari utharia wa najari uhana karabati kwibura uri harukagwo ni mai uri ingiraga mai kiguo karabati niguo daimono cingiraga hari mundu cia mithemba yothe cia mithemba yothe cingiraga na infidelity utharia tikanona infidelity is the word yes kegwira mutumia uyu ni ukujigua na ndawarega kujigua ri ni wakigua hitire igakuria jigua matu grupu ino yothe ri no ikinye grupu ya andu 20 marianagira thani iyo mwangirwara andu ya 20 makirwara othe yes umwarware kwanja riu uria kingire uria tugire ru muthuri uria uyu umire gwake arohitia arware tarora andu aria othe anina athi aninete mpango akando karia tukama saji bouncer acio othe na bouncer nine muka mundu wa ukama nine muka mucio cio ri ukahingwo na ndirario andu amwe ni maramenya nama ni gwikikite uguo matura yes mucio gathira ni tondu wa mwiritu wa wira mwiritu wa wira tondu mutumia agikura ri muthuri ni acokire ho mwiritu wa wira muthuri ucio agikura ri murio ni acokire ho gukiri atumia mwandika nginya iritu 5 mweka ni undu wa muthuri ndikanona mana ugakora mucie mugima tondu brothers inya na baba wao me haria he mwiritu wa wira na brothers ici ri ina atumia na mwiritu wa wira ri okite nako agiuka ari na kagunyo na ni uria mundu ina kagunyo thiku cia koragwo muthaka ayo you cannot tell ndungimenya hapana ona ndiria ndakuonire ria mbere ri jera
uga ndia mbere ndakuona mwendo nakerire muno na kendera na jekane nyesa ibe wakire hiti kurira ibe kona mwendo aneo nihida wade agira kundira muko tajugu karanga anjira onyenda muno tauke kana thaya ngete tamaso na yende yes wakaridi ndienda gukuonia twaga mutugo ri hatire maisha no character no life no future na njire andå othe maratuthikiriria riu haha twanjirie kwihuga na gwikuira ni ugwe maru-ini wire Ngai ati ona ingikanyua kindu kiroge ri gitikahitiria na ni thiini wa Mark ni ibuku riugaga uguo Mariko Mark I think is Mark I don't know if this was the Mark 16. Let me check. Niendaga ndauga nduri ugakorwo ni unathibitisha ni ndiramenya uria ndiroiga Mariko no kadagithite thukuru guthoma nginya ngetagwo ndagitari professor PhD na riri mundu turugeitha ukorwo na haria urenda very good ni thaa 5 ina ndagika 11 Inoro Muremi, kambuni ya Botakem ni kureheire dawa ya njega ya Azaton iria iragiririria mimera yaku kwaga guita kiro na kuguithia matunda na kuoguo ukamukira magetha maingi urimi-ini waku wa minji, mboco, matunda na ingi nyingi. Azaton ironekana na bagiti ya kuma mililita 30 nginya lita 11 ya Grovetine ciothe guku bururi-ini. Ni undu uhoro makiria we murimi wa Nyeri hura 0706 880891 waranirie na Maina. Murimi wa Kiambu hura 0729579922 waranirie na Ben. Nawe murimi wa Naikuru hura 0706108137 waranirie na Ngugi kana uhure 0725504039 waranirie na Samson. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa utongoria wa His Excellency Dr. Kimani wa Matangi ni maramenyithia kuri aria mambiririe tabarira cia waki matetekiritio kurigana na gicunji kia 57 kia watho wigie uhuthiri wa migunda eno mibango-ini ya Act number 13 ya mwaka wa 2019 no matume marua kuri ofici cia sub county. Thirikari ya Kiambu nirenda gutigirira ona horia biashara ni magunika na marihi maria maguithitio. Kumenya ici na ingi makiria itendera na ithu o rucine tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Msimu huu wa Ramadhan, save big na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende gramu 500 kwa shilingi 329 kutoka shilingi 388, basmati rice kilo 2 kwa shilingi 499 badala 636, na lita 3 za mafuta ya kupikia kwa shilingi 879 kutoka shilingi 1060, na usave shilingi 377 unaponunua Ramadhan basket. Kupata kifurushi hiki ni rahisi. Bonyeza *487*5#. Chagua Ramadan basket na ulipe shilingi 1757 pekee. Kisha chukua package yako kwenye Quickmart Supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Discount hizi zinapatikana hadi Machi 13 pekee. Citizen Duka, your home of discounts msimu huu wa Ramadhan. Una win millions in seconds. Alafu ikikataa eti unakamata 5% refund for every lost bet. Yes, hiyo ni correct. Hausikii kulose ukicheza games za casino kama vile Aviator, JetX on Shabiki.com. Kila Wednesday unapata refund ya 5% on all lost casino bets za wiki. Meaning unacheza bila uoga juu unajua 5% refund itarudi bila masharti. Ruhusa ushapewa We cheza casino games wala hizo skies bila uoga. Chase the highest multiplier na ukamate millions in seconds. Hata ikifly away, uko assured of 5% refund on all low stakes kila wiki. Ingia Shabiki.com, cheza Aviator, JetX, Aviatrix na games zingine mob. Ukijua refund ya 5% on all low stakes imeshughulikiwa. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428.
Hello. Lucy. Njĩtagwo Jeff kuria wa Inoro. Na tũrakũhũrana nyokabu wa kata. Nyoka thigari na. Ithu aya mami twagĩũka kayo tegwetereire Ngai atĩ no akinye kũrĩ ore. Ũcio nĩ nyoka bi. Nĩwe ũyũ na thimũ yaku rũcinĩ ruo mũthĩ rĩ. Nĩyo Ngai auga akũririkane o hau ũrĩ. Na akũnengereria ciringi nuthu milioni. Nĩgetha maũndũ maku makĩagĩre. Niĩ mwene. We mwene gũtarĩ mũndũ mũkũgayana nake. Ũgĩceka. Mũgambo ũcio ndira igũrũ wa Jefunia aca maitũ tũtingĩgũthakĩra ithuĩ twakũhũrĩra kuma kwa Inoro mami na nĩkĩo tũrenda gũkwĩra ona ũkũrũ-inĩ Ngai nĩ aririkanaga andũ ake ona Sara ndanaririkanwo nini-inĩ wake na mĩaka na ice tamaka na agacokerio wĩthĩ na akagĩa mwana agĩtheka tamakande onayo gũgĩtheka ũrotwĩka ũguo rũcinĩ rwega Ngai arokũmawathime na mwĩte wega na ũgĩtinde wega. Amen. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to game ni za between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeats. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Ushawekelea beti yako nshabiki.com? Kuna endless reasons za kuwekelea beti yako nshabiki.com. Offers ni kibao. Unapata 1000% boost on your winnings ukijenga slip yako. Na in case kwende vingine, timu yako ikuangushe, unapata up to 1000% cashback on your stake. Na the highlight ni kuna 10% refund on all your low stakes za wiki kila Monday. Shabiki ina give. Changamka. Ingia shabiki.com, seti beti yako safi na uenjoy offers kibao bila worries. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 671. Twacemania nawe uthekagia tandi mwega no twatiga no gatwara ndeto ciakwa kũrĩa andũ angĩ kaĩ hatarĩ ũndũ mwega wonaga niĩ ndĩ naguo tondũ ndũrĩ ũndũ ona ũmwe mwega wakwa we ũrĩ wera mũndũ mũkinyoro cari ũndũ mwega harĩ niĩ ona kabothi ũkere andũ atĩ ndĩ na gacati kerũ karatu karĩa ndarĩ nako kogo mune ndacenjirie ona maguta nĩ wona ndiĩhakaga magũkama akuire njeri wang'ang'o gĩthiĩ kuga nĩ wanyona tũgĩtheka twĩ ngari-inĩ atĩ nane magĩa nganja kwenda kũria hihi nĩ atĩa tũngĩakire ngari bara ibindi 80 ũnjaragia wĩgune nakĩ mũkinyoro cari ũndũ mwega harĩ niĩ ona kabothi ũkere andũ atĩ ndĩ na gacati kerũ karatu karĩa ndarĩ nako kogo mune ndacenjirie ona maguta nĩ wona ndiĩhakaga magũkama gĩkĩgiragia uge nĩ ndagũkombeire ngiri na wagangĩ ũkangĩkwĩra ndũkandĩa ngĩkũrathima tata wanyu moka gwaku marĩngĩ okire gwakwa kĩnjĩra ndeke makome kaĩ ũtangĩheana icio mũkinyoro cari ũndũ mwega harĩ niĩ ona kabothi ũkere andũ atĩ ndĩ na gacati kerũ karatu karĩa ndarĩ nako kogo mune ndacenjirie ona maguta nĩ wona ndiĩhakaga magũkama
cario ndumwe garini ona kabothiukere andu atete na gacati kero karatu karia ndari nako kogomune ndacenjirie ona magutani wona ndiekaga magukama mukinyoro cario ndumwe garini ona kabothiukere andu atete na gacati kero karatu karia ndari nako kogomune ndacenjirie ona magutani wona ndiekaga magukama. Thank you so much. Heta woman kuja Pastor Paul Kuria na ni Bishop Reta mukinyo hororuru na yo thaa ithano ikehata wega na ndagika 41 mucio tukinotana Inoro FM na thank you gutwenda gutucagura na gututwa session yaku ririkana kumatha mbeca tugithoma reke tuko tukigiria kindu muhuko ni kuria kwa Rembesha FM mina Rembesha maisha Inoro FM mucio tukinotana na niguo wetekie o muthenya ukarokerie kiheri kia mbeca 300 3,500 milioni imwe munya wa rucio sade milioni imwe na 500 na toguo tukimajika kiega umuthi rucini hena mundu uri ciringi ngenenge ciringi milioni 3 na gutiega appetizer ya ciringi 100 na ni kuria kwa M-Pesa kurika kuo muna walipa na M-Pesa muna wa Paybill wetio kindu gitagwo business number ikira 525241 525241 account ikira kiugo Inoro amount uthake na ciringi 100 peke yake thaka maita maingi wathako muthi automatically ni ragira thini wa draw ya muthenya wa rucio ya kwihotanira ciringi ngenenge ciringi milioni 1 na nuthu 1.5 million muthenya wa rucio ni gakora ikinegerano no thini wa githaa giki ikiuga ni kwihanda thaa thita hena mundu kwamukira ciringi ngenenge ciringi 50 ni ugucienda ndurike mwena ucio 525241 account ikira kiugo Inoro amount muthikiriria cokio thake na ciringi 50 mina ciringi 100 peke yake ugikaga uguo rikana guthie kuria kundu gutagwo Citizen Duka no guthie Citizen Duka wathie kuhonokia mbeca wathie nginya ku avoid mathama ya mundu abanga raini ati ni gwire hindo ciaku wa Citizen Duka ukira kindu kugura na discount for example ikone thukuma handu wa ciringi 35 akiri ciringi 25 ikone kida spinach handu wa ciringi 35 ni ciringi 25 kindu ta karati handu wa ciringi 120 akiri ciringi 100 uthie thimu-ini yaku hinya *487 *5# *487 *5# cagura kiria kwenda kugura na ukone mucere ukwenda na ukone irio ukwenda thabuni wa gwithamba kana kugura nguo ikone tissue ukwenda thie thimu-ini yaku hura *487 *5# cagura kiria ukwenda coka urihe ucoke uthie o shopping yaku yo wariha quick matire yaku nawe Citizen Duka, the home of discounts na tondu githaa kia kamnyoso ni gikinyite ri nuona aikoni nyua kindu ta ngiru besi athie kwa Jova kajukire kumwathani aya no tuli ruta misara agire musara rasa Gajikiria ndo mundu akamnywezo weko ni 750 ml yake ndo gitako Gilbiza wathi kwa wakura kwetu kila Citizen Duka hado ha ciringi 550 akire ciringi 899 ndio kama mazalia na wakanira goko timucirika goko mazalia kale araigua mazalia rega goko kadida aikara yake abu mwere athie kwa Citizen Duka ure ngiru base *487 *5# norea na kogi kogi investor mwere athie kwa Citizen Duka agure mzinga raisi kogi yes ona riri ona kigocio wa imeriri na ibesari ni guthiku ni ndimoi nitago Citizen Duka the home of discounts maigweta wega ni hane kwenye kuona kinya 600 haho ugo kai yes ati eni yes Citizen Duka, the home of discounts. Na shabiki.com ureshiria twendo no gwe tukoragwo rira-ini hasha ona gwa shabiki.com vieta inotani munene rira-ini makiria ma atwarithia atutege 300 ni mehotanire ciringi 1,000 ni undu wa gukorwo maigireire bete nyingi hari itha Brana Maxwell ni maraiguire mwago wa mbere wa ndege ya shabiki marekenerera dina mukawa-ini umwe wa ikiro kia iguru na gaturuko horo maraumagario na kimanjika gia ciringi 500 ndukariganirwo ati bete ciao
nĩ iracangaire hanene harĩ ũhotani wao, nake Jane aregwatire kĩmanjĩka gĩa ciringi 500 na rĩu wiki ĩno tũretha mũhotani wa Aviator wa ciringi 500 wĩgwatire mbeca ici gũteithie thaka shabiki.com Aviator ũmũthĩ wĩhotanĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi 500 ona kana ngiri harĩ o ithaa. Mũthako ũyũ ti mwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na ĩgaterevwo nĩ BCLB license number 428 thaa ithano na ndagĩka 25. Tũroreka na ndũmĩrĩri botiga na ndũmĩrĩri Twabe tũthome ndĩ na ũhoro ũrahĩka mũno haha mũno ũhoro ũyũ rĩ ndaheirwo nĩ mũthuri mũthuri ũyũ na twĩndũgũ na mũthuri ũyũ na tũikaraga tũkaria maũndũ ma etagwo Wakaro na ndakũria hĩndĩ wengĩ Wakaro na nyina Wakaro rĩ makoragwo harĩa Sultan Hamud na mũkawa wao wĩtagwo Wakaro wĩtagwo Wakaro ũguo tu tũkĩaria akĩnjĩra atĩrĩrĩ pastor tondũ nĩ ũthomithagia mũno rĩ nĩkĩ gĩtũmaga wage gũthomera andũ thĩinĩ wa Thimo 23 verse 7 Thimo 23 Proverbs Proverbs 23 verse 27 Proverbs 23 verse 27 haha thimare muka wa maraya ri are nawe ata ni Wakaro na nyina Wakaro ni umanjirire makaje twathoma no ndakono guthoma no nginya tuthome haha atĩrĩrĩ akarende nĩ ndandĩka nĩ writing yakwa nĩ ndĩrathoma gĩthomo ũrahandĩkĩtwo atĩrĩrĩ nĩ Thimo 23 mũhari wa 27 thimare muka wa maraya ahana ta mũtaro mũriku mũndũ wanja mũgeni rĩ nĩ irima ikunderie rĩa gũtegana mũndũ wanja mũgeni rĩ na nĩguo maugire atĩ nyeki ya nja ndĩrĩkaga mendaga nyeki sasa na erwo atĩa mũndũ wanja mũgeni rĩ nĩ irima ikunderu kana ikunderie rĩa gũtegana kĩanja rĩ thima rĩ muka wa maraya ahana ta mũtaro mũriku mũndũ wanja mũgeni rĩ child nĩ maranjigua nĩ irima ikaca boy child nĩ maranjigua matirĩ mĩtambo-inĩ mukulima harĩa mũrũngarũ nĩ arajigua haha ndaraigua kĩgoci wa imeri nĩ arajigua haha ndangĩigua ona patroni mũrĩithi wa Kang'ara rĩ ndaraigua haha boy child matiraigua no reke njokere thima rĩ muka wa maraya ahana ta mũtaro mũriku mũndũ wanja mũgeni rĩ kĩberenge gĩkĩendia mbũri kũrĩa Rĩmuru nĩ kĩraigua kĩberenge kĩu na no igua kĩrĩtwo ũrekeretwo nĩ kĩberenge na no kĩage kũigua kĩ mũndũ mũka kana mũndũ wanja mũgeni rĩ we gũthiaga gũcaria kageni rĩ yes nĩ ũnogetio nĩ waku menya nĩ irima ikunderie rĩa gũtegana Ngai nĩ anyaraire kĩnyamũ kĩu kĩene gĩa kwene nĩ agĩthũire no nĩ akenagĩrĩra ũhoro wa mũndũ na mũthuri wake na mũtumia wake ũgĩthoma thĩinĩ wa Hebrews chapter 13 na ndũgũtinda ũgĩthiĩ ho augĩte ũhoro wa gũkomania kwa arĩa mahikanĩtie gwĩkĩrĩrwo na gũtuo ũndũ mũthingu no nĩ arĩa mahikanĩtie gũtuo ũndũ ũmwe mũndũ wĩna mũka akĩruta kawĩra kau karĩa mũkũruta twarĩkia program ĩno Ngai ahũraga rũhĩ agĩtaga raika ũkaigua ũcio ithe wa Wawerũ Wakaro aigĩrĩire nake Ngai rĩ agaikia guoko mũhuko akahaka karamata akanyita kana agaikia hau atĩrĩrĩ reke ngumania arĩa gũtigĩtie na ibuku rĩrĩ kĩrĩkanĩro ke ngumanie githĩ Biblia ndĩratũria haha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ atĩ mũndũ mũrũme nĩ agatiga ithe na nyina magwatane na mũka matuĩke kĩndũ kĩmwe mwĩrĩ ũmwe ngaigua nĩ angĩ matuĩkaga mwĩrĩ ũmwe rĩu andũ ndũkahoria redio we tiga kũhoria redio tiga nĩ ũcio nĩ mũthuri ũrenda kũhoria redio ũrehe mĩhang'o arehe mĩhang'o thoma thĩinĩ wa 1 Corinthians chapter 6 verse 16
1 Corinthians chapter 6 verse 16. Akorintho 16. Kana mutioi ciega cia muka wa maraya. Thoma ũrĩa andĩkĩte. Kĩrĩkanĩro gĩaku nĩ ũkeyandĩkĩra next week. Thoma gĩkĩ. Itigo handĩkĩtwo kana mutioi. We no ũkwandĩka kĩrĩkanĩro. Kaniĩ ndeciria ũhoro wamo. Thomera andũ hau niho haratũnina. No akane horo tũkũhingira program. Ta thoma. Kana mutioi. Ate mundu ogwatana na muka wa maraya. Mundu othe wanagwata muka wa maraya. Matuĩka mwĩrĩ ũmwe nake. Matuĩkaga mwĩrĩ ũmwe nake. Yes. Rĩu arũme othe ta nĩ marore na maraya maigana thĩinĩ. Ta nĩ marore makuire ndaimono cigana kuma kwĩ maraya mau. Tondũ rĩrĩa mwagwatana na muka ũcio wa maraya mũtuĩkaga mwĩrĩ kĩ? Ũmwe. No twĩrirwo muka ũcio wa maraya rĩ nĩ irima iriku mũno. Na rĩgwaga mũndũ mũrakarĩre nĩ Jehova. Arũme arĩa othe rĩu metoro marutĩte thirarĩ na marorete na igũrũ mena boxer anjĩrĩria gũtara na igana wanagwata acio othe nĩ akaku. Nĩ akaku. Nĩ mwatuĩkire kĩndũ kĩmwe mwĩrĩ ũmwe. Ona atumia rĩu mũndũ arehumbĩra ũguo akiuga atehoria ũrimũ ũcio. Ngira mũndũ ũcio ndimwendete. Tiga kuga ndũnyendete. Rora gwatĩtwo nĩ igana. Acio othe nĩ arũme aku. Nĩkĩo Ngai aroiga atĩrĩrĩ maandĩko-inĩ make thĩinĩ wa Genesis. No nĩ Thama. Nĩkũ maathani marĩ o kũrĩa marĩ chapter 6 rĩ. Akoiga rĩathani rĩrĩa rĩ harĩa kĩanda biũ rĩ nĩ ndũkanatharanie. Ngai ndakwĩraga ndũkanatharanie tondũ nĩ ũkũhira mwarĩ ihu. Ti mwarĩ ũkũhira ihu. Nĩ tondũ nĩ athũire. Nĩ tondũ nĩ athũire. Mũndũrũme wĩika ngari-inĩ no atumia arĩa anagwatarĩ no maihũre turera inya akurĩtie amakurĩtie. Amakurĩtie othe. Akĩrĩ ngumo. Nĩ kumũrĩtie othe. Tau no arauga atĩrĩrĩ we ndũrĩ wagwatana nja rĩu njugĩre haha. Taro gaka rĩu one ndĩrona thĩinĩ wa roho ũũ akĩũria atĩ ũria ũcio mwĩnake hau werĩ. Ũcio mwĩnake hau rũ. Ona kuga atĩa ũcio mwĩnake hau no nĩ niĩ twĩ nawe rĩ ũrageria kuga atĩa. Akinya handũ bado ũhana ta ũngĩthikĩria kiugo ho. Okay, niĩ twĩ nawe haha. Nĩwamenya ũhutia mũndũ ũru wayo ĩtũmaga andũ othe macokerere Mwathani. Mũndũ akera Ngai Ngai ndakera. So ona ithuĩ tũrĩ ũhutie nĩ ta wakarĩndĩ. Ngaimagine mathabu makwa. Wairora mathabu maku ũkona ũnini wa karĩndĩ. Nĩ arũme arĩa othe maneka ũrĩa mĩtĩrĩre yothe yanaingĩra ĩngĩrutwo no irige Westland. Kira biũ. Nyamaza. Na Mwathani ndagũcoka. Okire. Ndikĩrie kwarĩa mũrĩ inyuĩ. Taburi ya inga maitho. Ere Ngai amũreke. Ũgĩcĩra ũguo. Ũkuĩte ndaimono cia gũrũki, andũ a ngoma, andũ a kĩbaba, andũ a cukari, andũ a high blood pressure. Mũndũ wothe wanakoma nawe na kwao kũrĩ ũrogi. Ũkoragwo nĩkĩo iga tũbiacara tũkagwa. Andĩkwo wĩra ũkabutwo. Kumbe nĩ ngoma icio itũraga igũteng'eragia. Nĩbĩrire. Tondũ gũtirĩ mũndũ gakũhĩtũka. Gũtirĩ mũndũ gakũhĩtũka. We ndũĩ kuga ca. Tau ndacoka thutha ndarikana twarua tũrĩ imwana. Nĩ kũrĩ mũirĩtu. Watũteithirie mũno. Gĩcagi. Naugaga next. Next. Ikaria thaithano tigeria dakika 26. Ĩthake ahutia mũndũ.
ame studio betagwo wa Karindi na Mankush twanjiririe kiriari kirigo atwendageria irugira 10 riu twathia tukaiya itumbi twathie amuthuri wa gwitu wetagwo Kanegeni ukendia itumbi Thumuni ukamwita na twamwitaga na Miruri nake agaitika tuthie akuria wina mbia akamwira akuria cigana kama Thumuni akorwo menya nĩ maita 5 10, 20, 30, 40, Thumuni era rari au mautini akoiga ucio ungi Waita maithori nekirire nyoneirwo wira na ne oe uria twanarĩa thĩna mwendwa na ciana citũ nĩ thĩna waku na wakwa na ciana mwendwa reke ngathũkũme ningĩ Abidjan ikondo kũnene rĩa gũkũ Afrika na tondo ndathie mwendwa reke ngũtare hũthũ nĩ ũĩ menyerera ndũkana tuoretwa mwendwa nĩ andũ a gĩcagi mũngĩaga cumbe no mũrĩa itarĩ cumbe mũtirĩ mwaigua kuĩte ningĩ Abidjan ti kũndũ kũnene rĩa gũkũ Afrika tiga kũrĩra mwendwa ndũgatũme ciana irĩre kĩrĩa ngwenda nĩ ũmenyerere ciana o hamwe nawe mwene mĩtugo mĩega ĩyo nĩyo siraha ya mũtumia wene ningĩ Abidjan ikũndũ kũnene rĩa gũkũ Afrika Eno yaku na ya ciana citũ ndĩciĩkagĩra mũko ndĩ wĩra-inĩ nĩguo ndamũmithi mwendwa ngamĩroranga naguo hwaĩ-inĩ ndĩcigaga mĩtwe-inĩ tũnyiagie hwaĩ hamwe ningĩ Abidjan ikũndũ kũnene rĩa gũkũ Afrika Rekethie mwendwa rekethie my love rekethie my sweetie nengereria tũburungo twakwa mwendwa rekethie wĩra wona ndakinya ngagũtũmĩra marũa makuga atĩ nĩ ndakinya ningĩ Abidjan ikũndũ kũnene rĩa gũkũ Afrika
Yeah. Etagwo James Wahome wa Maige rwetagwo Abidjan. Father Frederick, Father Reverend Father Patrick Waweru, ma Charismatic Catholic Church Kirinyaga Diocese. Yes. Araiga umuthi ni mwatutwara wega. Thank you. Muno. Thank you. Nikamwira Ngai akurathime. Na thie rucio gatugeithiria shirika. Dagitari wa kuria Ranet, etagwo Dr. Kamau. Auga ati this is very educative. Wow. Na dagitari augite this is educative. Ahitukitie. No amenya riu niona itu iguru wake. Wewe kurenga. Ithu tu kwariria. Nona? Na andu makahona. Na andu makahona. Micii ikahona. Athuri makahona, atumia makahona. Athuri makahona. Na andu magakorwo mena mutugo. Tondu gutiri kindu kia bata ta ndabu. Tondu twaga ha ndabu. Na twaga mutugo. Manama wa karede witu. There is no future. Hatiri maisha. Koherethu kwanja. Koherethu mugwanja. Koherethu ni ritagwo Ecclesiastes. Ogwo. Koherethu mugwanja verse 26 yaga atiriri. Mugwanja verse 26. Yaga atiriri. Koherethu mugwanja verse 26. Gicoka giona undu mururu gukira igikuo. Cokera hau. Gicoka giona undu mururu gukira gikuo. Atiriri. Koherethu ari mundu mugi muno. Nona? Ari mugi muno. Muhubiri uyu. Tondu nigutwikaga type kuri ria andikirwo ni Sulaimani. Ore wandikite thimo. Psalms. Psalms tiwe. Ni thaburi. Thimo. Proverbs. Na koherethu ukienda kuhiga muno ri thoma mafuku mau meri riu akiwa ati ndonire undu mururu muno gukira gikuo takio igwa mane uriku ndonire undu mururu gukira gikuo naguo ni wa mutumia uria wi ngoro utarieta mitego ona ta ndigi ngujanie cia kugwatia ona momoko make ri makahana otanga gani mitego no sti no mitego atiriri nona Ngai ona kindu kiruru muno gukira gikuo agweta mundurume agweta u mutumia kire mwana wa Ngai mundurume ni mwana wa Ngai. What are you saying? Mundurume ugiceria Ngai agweta mutumia ndui ona Biblia ri ikiaria uhoro wa aria Jesu ahonirie ri mutikire andu mwatarirwo na ciana magathuri tikanona tundu mutumia cokera basi uri wakarite cokera cokera basi yo gicoka giona undu mururu gukira gikuo atumia amwe ni aruru gukira gikuo arume Neru no na nie ndana ngerirwo umwe haha arume muri arinyu mundu wake unie de muroro gukira gikuo kane ki urauga niyo na reke nyambe nyume mbere twari iki umuthura ngora na straight bullet ore agaiwa watikia ni ndakoro reke tukiriki reke nyambe nyume gicoka giona undu muroro gukira gikuo naguo ni wa mutumia uria wi ngoro etarieta mitego ona ta ndigi ngujanie cia kugwatia arume tarora ni mutumia uri ko turaga gutekaga ino na ithio mapataru ni atani bisobu na none ni njuga ndi mukuru tiga ni kwihumba ndi humba gatake mwana gukire andu moka kanitha tu nigetha one the height and the chest because your height is what you say this nigga don't know height yaku yana the bishop look at me check my chest how about the chest check my chest bubus ona ndeke no ukiri mundu ukomete handu eika imagine ariga magaika gikitangigara guko bishop ri akuona gwa imagine akiri aya arono gukira gikuo
Hamondo kaka Joy Center. Ndenda kukwira atiriri. Joy Center wakaroka rocine. One man kushi. Arore hoi Haiti. Oh my God. American Haiti. Ona rucio magagioka. Oja rucio ndirathi na thuti njero nyendeirio ni Mats. Yes. Martin wa Westlands. Ini. Ni ugathi na kanitha. So ukehujia rakata. Awata check swag. Ukehujia rai wate. Ukehujia. Usairia kai. Tia. Dwe kanyete ni guthioma. Ui sai kai ni atia. Iki ko gikia gai. Gai. Nitokia gikema. Iki digirikia. Iki ginyi digikire moko guo. Tondu ana gikuo. Ya. Na mugoka kanitha rucio ndire ndorimo. Mugoka kanitha. Mugoka Bruce Spring rucio. Ndina githomo kiega muno. Bruce Spring. Ndikanona. Sokera vazio riki. Mutumia bali. Gicoka ngiona gigicoka ngiona undu mururu gukira gikuo naguo ni wa mutumia uria wi ngoro itariita mitego ona ta ndigi uria wo ngojanie cia kugwatia ona momoko make makahana otanga mundu uria wothe ukenagia Ngai ri ni akahonoka hariwe no riri mundu uria mwihia ni agakumbatwo niwe. Nikirikaniro is the Bible. Come on. Yes. Mundu uria ukahonoka he mundu mukoyo no mundu uria ukenagia Ngai. Mundu uria ukenagia tigai kuhura kanitha mukiuga hujia mahana mekaga moigaga gutira kanitha hujagio ni Ngai. Ni andu ni ithue tukoragwo kuo. Ni aman kush. This is true. Taruka gwithamba rucio we urathikiriria uthie kanitha tu uge ndathie tu ngakenie Ngai nigetha honoke moko-ini makaya amana gikuo no coke wike undu ungi ungimenya ni wanathie nja ya kihiko giaku uregane na marohoma ucio wathiete nake tondu maturaga makurumirire magakumomorera biashara magagutuma mwiri waku uthuke magakuninira mucii ni maroho we fight with spirits turuaga na maroho Yukanona ni maroho ugakoraga ndurenda kugutha mukaguo no roho wa mundu muka wakomete nake ri ni wa bara na ni waingirire thiini waku mwakoma nake watuika mubara ru watuika mubara muthuri urari muhoreri utakiautirie kinyangi ugakora mundu uratura kanitha riu ni ahugukana riu aranyua akanyua tiri tondu akomire na mundu gucucu wao niwe warugaga canga akanyitwo ni roho wake daimono yake riu amnyota akang'ara mundu ang'are kimundu ang'are akang'ara na ni ndiera mundu kunyua ni mundu ndakahure ni ni mundu ndakahure na hujia matikahure hujia ibio nginya kuria ta brewery kugarurwo guthondekagirwo soda ariria ndoru niki Twe mundu athira kwa riu uraheana rutha rwa njohi heano ni heate kanya brewery kire marwa no mathondeka gicai na ni mwe ya kambuni iria nene yes cai mathondeka cai aya njohi ndukihujia wakari yanjie guthondeka soda tindu mukiuga gutire wira kotangiciria uria kuguithia kambuni ta iyo na kwariria andu a Ngai manyue juice ukimeraga atia ageithia mwitago Njoroge Mtetezi kia mutugu Kigocio imerida revazi ngio itiga nyuaga kanini ni undu wa nda yaku no thoba mena mukulima ndo digestion era mukulima kuria burunga ero voitu kirikaniro-ini tene Paulo akira Timotheo nyuaga kanini ni undu wa nda yaku haria hanjohi ni akirimwo na mundu urenda gukua ri hau matiui ona matiui ni kiria yugaga atiriri ni heagwo o thimo hau gathate-ini iheagwo mundu urorete gukua anake matitigana nyamu ino ndureke tunywe ithue riu ni igongona riria ndigitia kiri uri mwe ria mathiko weteraniria mundu urorete gukua kandika urite mbia kera ndirao
Nakĩo rĩo tigetie nĩ gũkĩra rĩo tũrĩte. Itu gathegari. Tũrĩ ngurubu ĩtagwo Theri. Mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, pastor, which verse that of bad woman? Nĩ tũgũthomaga haha ngwĩrire atĩrĩrĩ, niĩ andũ ta acio ndicokagĩrĩria. Nĩ ũkwĩte mũndũ eka karamu na karatathi niĩ ũguo nĩ kũndera mathaa. It is somewhere between Genesis and Revelation. It's just inside there, somewhere there. Arora message zitũ ũroreka nĩ maroiga nĩ tũramera. Wagaithio nĩ Maina Baba kũiyũ kũndũ gwĩtagwo Gatitũ mwena wa Nyĩrĩ. Nĩrageithĩka. Ona mwĩtagwo George Muhia Egerton South. Asante George. Waithira Njoroge Generator, Johana White tumwene Kinare kwa Edward arauga ageithio Bishop Kuria. Asante sana. Ani wageithio nĩ Michael Jogu Kĩbĩrĩgwi Kĩrĩnyaga. Asante sana watu wa Kĩrĩnyaga. Kavoguo ndahonokire tondũ matikwega. Yuthubu Gatungi Msafi igĩthua-koinĩ wa Kamasharia, Jaribeba JB kũndũ gwĩtagwo Narok Milimani Estate. Ni wageithio nĩ Samu Ndung'u geithĩria Mankush muno. Wageithio nĩ mwĩtagwo Ngugi Makanika, mwarimu teacher wa Karĩndĩ geithia Pastor Kuria muno. Ni Honorable Serafina Kinyanjui wa kũndũ gwĩtagwo Ndarugu wa Dakaratu. Asante sana. Mũirũrĩ wa Komuthai amekusalimia sana. Ni wona Waithira Njoroge Generator hado kũndũ gwĩtagwo Juja Mastori manĩrĩirie Inoro. KK wa Kĩrĩgĩti amwĩtagwo Pati Gure wamekusalimia sana. Na ni wageithio sana. Ni mũndũ wĩtagwo Hakimu Warĩ wa Gathirwa. Ndakwĩra ũhoro wa Mankush. You have always been a mentor to me. Mugai from Ishiara. Niĩ ta Maina wa Eldoret nĩ hĩtũkĩte na ta 30 ũguo. Ngai. Ũcio ndarĩ kĩo mwĩrongerere kĩo. Kare nini ate. Date. Manyia. Ate motige kwĩra. Ate na ere ao rĩ ngamenya nĩ mathiĩte na kagunyũ. Ngai. Okay? No Ngai nĩ mwega. Niĩ ndĩ negative na nĩ ndatigire waganu. Thank you muno. Rĩu maroho macio rĩu kĩrĩa 30 rĩ. Ũmenye gũtirĩ wĩna roho wa ũrĩa ũngĩ. Right? Mathĩna waku. Na mũndũ na roho wake. Every individual is unique. Atĩrĩrĩ. Githĩ ndwana thibitarĩ ũgathecwo? Wathecwo rĩ nĩkĩ ndagĩtarĩ ekaga? Agũthecaga reason gĩkaĩ? Aitĩrĩria kĩ? Dawa. Dawa ĩkaingĩra kĩ? Mwĩrĩ. Rĩu nawe watheca na harĩa rĩ. He andũ mũndũ ahutagia ĩ dawa ĩkoima. Hivi ni Njoroge ya mtetezi. Kanyara wati boro wale. Mazalia Kiambu ajathire gukoma. Mazalia wa iribu. Mazalia musirika wako akidile. Ndio gukoma thi. Taratheka nginya neighbors yake ikora. No asida no. Aria ndagĩtarĩ agũtheca. Ndagĩtarĩ tiri makoragwo na bata wa gũtũra. Nĩ ndawa ekĩra. Ekĩraga mwĩrĩ. Ĩkaingĩra thĩinĩ wake. Thĩinĩ wa system. Nake mũndũ mũkaũtho wanakoma nake. Ngoma ciake. Wageithio nĩ rĩrĩ Wachira wa Bismarck Clothing Pipeline mwena wa Naikuru. Thank you. Ona Sami wa Zamtek amekusalimia sana. Asante sana. Wageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Kariuki Mũcovi wa Gathambi. Na nĩ wageithio nĩ mwĩtagwo ndakwĩra ũhoro wa mũirũrĩ wa Komuthai. Ndĩrenda matwĩre kana program nĩ yamateithia. Yeah. So kuma thaa ici mũndũ andĩke. Ũhoro wa ngeithi nĩ ciake ngeithi ngeithi. Nĩ ngeithi cia gwĩka atĩa? Mũndũ andũ acio othe mangeithĩtie rĩ, korwo nĩ kĩndũ marahe rĩ. Mũndũ wateithĩka rĩ. Korwo nĩ kĩndũ marahe githĩ ndingĩrĩ mbere. Thaa ici. No John Mwangi. Macaria ũcio ũratheka rĩ, andũmĩra 500. Yes. Ici. Nĩ gũkena. Ĩni. Nĩ gĩthomo. Ngwĩraga atĩrĩrĩ. I work smart. I stopped working hard. 22989. Yeah. Mũndũ mĩtambo-inĩ thaa ici atwĩre. Nake ũrenda kũnjigĩria kĩndũ namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 905852. Nĩ ngũcokera. Ũguo nĩ mũndũ ndũiguaga ona kanitha-inĩ gũkĩhothwo rĩ. Rwĩmbo rũngĩrĩka andũ matharĩkĩrie kũhothithia.
Ura atongoria oyagirira rungi. Niguo andu marikie. Niguo andu marikie. Riu mararuta mbeca na gutiri kindu ramenderia. Ni kwenda Ngai. Kuri andu mendete Ngai. Yes. Na ngoro ciao ciothe na hinya wao wothe na meciria mao mothe. Mahana Daudi. Yeah, they love God. Na andu acio Ngai witu aromonanikagira. Namba yakwa ni tondu wa kuga ciugo icio ni 0723 905852. Na niraguthitha tiga kuhurira ndumira ni kuigi maundu meri ni ku flash marakurathi tiga ku flash ndumira Tegatiriri man kush wetha thite tigire ndeka ithano tiga na ciura no ciura ri kuira atiri kindu kiru akire kuinuka turainuka tuiguruke umuthi ani wagaithire murata witu etagwo Ngugi Isaac Agicuki Maina GM. Asante sana. Thank you very Miriano Waithira asante Kahuthu wa Chapo. Thank you so much. Onake ari oguku Joseph Kirito kundu gwitagwo Kamolo Joska ntumagare riu ri rucio take home rucio teneri de Bruce Spring Haria Joy Center na Bruce Spring Joy Center ri ikoragwo hare ugiingira swimming pool ko basement ni kuo thomithagiria no ku woka ri ndugeterere ati ugukora kuri uyu ku ri ugukora Bishop Dr. Paul Kuria Bishop Dr. Paul Kuria agithomithia ni guthomithia thomithagiria tikuhunjia kuhunjia ni tigana ku kuhunjia twatigeire andu angiru na ku ni guthomithia ugathomithia andu makainuka mena uge wa kirathi kia iguru no rocio gakorwo imwe na Ngai ni aradathimire. Today's topic was a hot one. Oh, who is that? Teaching the truth and nothing but the truth. Yes. Mugai kuma kundu gwitagwo Iciara. Oh my God. Thank you Mungai. Thank you Mugai. Thank you. Mugai agithoma kanyamu. Yeah. Atumagare riu tondu wa riri. Niguo twiharirie tugathie kanitha rucio. Atiriri. Mankush. Kotagire kariri. Aya he mundu roria turia haroria atiriri. Mankush. Maroho macio ingihurana na mwatia. Ungihurana no mahoya. Marina Boyman. Yeah. Ono mahoya guturia maru kutindo thiete kuri andu atianga deliver we deliver wewe mwenyewe power moko maku mena hinya ni marathi we igirira moko maku oya maguto na kone makimbo maria megwa kunyumba we hake na uge ni undu wa maguta mana hinya ure methaguo ndamamura na ndatheria maroho mothe Katukiri undu ungi ukiri Ngai matuini siro wa GP ni kuri Ngai matuini ni kuri Ngai utaconoraga riothe mamwiokaga ucio ti mwaganu ndimo itu thengio ndio cio ni mwaganu ndio ti mwaganu chazi deri tu thengio ara esa ndio hitagia ndo athugumaga na gatiro gake Garuya ina bolo urege bisofu ne Garuya ujaganagia nyimbo-ini ici tamaka Garuya rekire uguo Junior Garuya Junior uigwa baba wao ndo mamu wao nirega gwitwo na tukimuthika ndo baba wao nirahikanirie tamaka Garuya kirugamite ara mbere kama ona mwathi honeymoon muciare mahatha Garuya akonera muoyo biu sasa agitheke na tugeithirie Sir James rumagare let's go murathi mone Ngai na mwike wega inyo mura flash na bona watindo ke flash ndiroya ndenda kuona kwi difference ya kuoya na kuona we rame flash ni raigira hi na ni oi so meario ni godly hours not after God after hours not after hours ti after God kithungu na kio nikiuru these yakiri tu kanitha ikiuga ati kiu andu makehana kithungu ikoiga oh Lord I come against you I rebuke you Holy Spirit nikurigwo tienda gutica Ngai na githungu Ngai ndaruga ataiguaga tucemania rucio kanitha mathaa ni tene mundu uri agakorwo acereirwo muno akorwo akinyite igikinya thenya na nuthu nigetha wone gitio ikarire
nake Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. God bless you, Ngai Bishop. tũtongorie twĩna wa karĩndĩ tũkĩinũka twarana mwena ithuĩ tũmenyerere bara nĩ ũtukũ mwathani uma kona wathiĩ kũ tũtigacemanie nacio na tũrĩkora andũ aitũ mena tha nĩ ũrĩ mũndũ kana njĩra Ngai Ora mwathani ngĩkora wako ndĩmũkore na thayũ ũyũ agĩkora kenda wa nda mũgĩũrĩte ũrĩrĩ Hera thi Rwaka. Jagoda, thank you. I'm going to Rwaka. You're going to Rwaka? Yes. Oh my God. Yeah. That's beautiful. Near to Karawa Kitisulu. Oh, you're still around there? Yeah, you're a neighbor? Yeah, just a neighbor. Ona gikinya ha iguru gikoza kwa kona higa. Wacha ikaragana? Yeah. Na ni gwakwa ti gwako gaya baba. Gwaka? Kura na gwaka. Na ti umuthi? Na ti umuthi. Ndagurie 1990. What? 1990. No arĩ na kĩrĩa gĩkĩ ũkuĩte Arigereria tamanya therani araka. Thank you nyota mathaa macio merĩ mahutia mũndũ twagomanio nĩ nyene mũthenya wa mwati thĩinĩ wa gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka. Love you so much. Ajĩtagwo kĩhiki wa karĩti wa Daisy Mankush. Have a beautiful You too. Yes. Enjoy your night. Thank you.
gaconoraga arĩa othe mamwĩhokaga ũyũ ti mwaganu amwĩhoka ndũngĩcaya wĩhoke tu wake ti therũ nĩ wa kwĩhokwo. Twacemania nawe uthekagia ta ndi mwega no twatiga no gatwara ndeto ciakwa kũrĩa andũ angĩ kaĩ hatarĩ ũndũ mwega wonaga niĩ ndĩ naguo tondũ ndũrĩ ũndũ ona ũmwe mwega wakwa we ũrĩ wera mũndũ. Mũkinyoro caria ũndũ mwega harĩ niĩ ona kaba ũthiũkĩre andũ atĩ ndĩna gacati kerũ garatũ karĩa ndarĩ nako kogomu nĩ ndacenjirie ona maguta nĩ wona ndiĩhokaga magũkama. Akuire njeri wang'ang'o gĩthiĩ kuga nĩ wanyona tũgĩtheka twĩ ngari-inĩ atĩ nane magĩa nganja kwenda kũria hihi nĩ atĩa tũngĩakire ngari bara ibindi 80 ũnjaragia wĩgune nakĩ. Mũkinyoro caria ũndũ mwega harĩ niĩ ona kaba ũthiũkĩre andũ atĩ ndĩna gacati kerũ garatũ karĩa ndarĩ nako kogomu nĩ ndacenjirie ona maguta nĩ wona ndiĩhokaga magũkama. Gĩkĩgiragia uge nĩ ndagũkombeire ngiri na wang'angĩ ũkangĩkwĩra ndũkandĩe ngĩkũrathima tata wanyu moka gwaku marĩngĩ okire gwakwa kĩnjĩra ndeke makome kaĩ ũtangĩheana icio. Mũkinyoro caria ũndũ mwega harĩ niĩ ona kaba ũthiũkĩre andũ atĩ ndĩna gacati kerũ garatũ karĩa ndarĩ nako kogomu nĩ ndacenjirie ona maguta nĩ wona ndiĩhokaga magũkama. Mũkinyoro caria ũndũ mwega harĩ niĩ ona kaba ũthiũkĩre andũ atĩ ndĩna gacati kerũ garatũ karĩa ndarĩ nako kogomu nĩ ndacenjirie ona maguta nĩ wona ndiĩhokaga magũkama. Mũkinyoro caria ũndũ mwega harĩ niĩ ona kaba ũthiũkĩre andũ atĩ ndĩna gacati kerũ garatũ karĩa ndarĩ nako kogomu nĩ ndacenjirie ona maguta nĩ wona ndiĩhokaga magũkama.
Alright, thank you very much, Pastor Paul Kuria. Eribore garumo ritago mukinyi horo na ruona tukinyiria tabarira itu muthia tabarira irego reheirwo ni mundu witwo kariri wa Daily Odumwe na Pastor Paul Kuria. Adirutagaja ni nanyitego Jomo Wanyathira ni doka utobe tucenjie gia tondu ino ni tabarira yaku iria wendete muno kiria tabarira ya Rasoria Sunday edition. Ni jitagwo Jomo Wanyathira tutithanie nawe ngia cihande wega thaa 11 cia kiroko maundu guharirie orokuga tu marito ko tugiteretaga nawe gicokeria riu njukatambiririe tabarira itu officially Rasoria we pastor kanitha lakini uma kanitha upasto kamweherera mwaki uhoyagwo kuria wakani umanishaji ya gwethetiega iriano micii ni ndogo ndiakagwota ya wakini tondu ikire heu ngaido ateithirie bururi uyu Rasoria ni tunega tituke ngoro Sa uri kuigwa guo kamenya ni gukura turakura riu na njira oro yothe ciarite wega ni thaa thita ikatukia gika ni 11 ugucagurite ni muci wo tugino tana Inoro FM ya kwa Jomo Wanyathira tunasonga nayo hadi tamati ni ukorwo ngiathi muciaku 1 2 3 nigetha twirabe twirane welcome ni nguraga ni ikoga dei kakundu guku ni njokana mabusku mami ai maria maikoro magituterefa ni ndo uko tukirangira mwena uyu ugi amavobo wena ngira mitugo miurure ndumenye ati ni ukorwo ugicikithie mabusku oho tutandika nyahunyu katha ndokorwo ati ndukirungiririe kandukirungiririe mitugo orokuga tu na angrera mugeni witu muthi uria ukorwo akina ngirete tigaru busku kina jamba ego kutuko tugitirithania nayo nginya cihande gatha cia gutigana umuthi kwiragwo ati ya mundu umwe ithiagirwo gugituka ndo maana mimi asiko peke yangu leo tiga bosco ri dadi uya mwingine mbambie kujira Jomo ndiramenya mwinao Jomo najua muko na nani uwezi jua itakuwa ni surprise siku ya leo ambapo good one rikana behashia kusheremesha maisha kirio kundu kwetukira pe bill number ya 525241 account rimwe kigo Inoro mwigana wa besha ane shiringi igana rimwe rishurushi ni wira kono guterefa kana gutigirira ati ndagutindika thiini wa draw iria ugukorwo ukinegere ciringi milioni 1.5 ni ndungata ya Ngai mutiri wa muiru cikihanda wega tha 11 ndugithuke kuria mbere tigukoroka ukaha mundu gutwo cathi wathu athuri agikuyu twende nayo hadi tamati negothie riu Sikuwete ne wa mungare no nikikorio kwenda maisha ni maku Inoro FM shesheni yako we Sikuwete
Nejo Mwanyathira na Bosco. Nejo Mwanyathira na Bosco. Nitafarira ya Rashuria. Good morning. Tiriri jiraga mtetezi akirikia matugo. How are you doing my brother? Good on. Riboto kinyiria mega. Aditaka tukiarika ni mirongo iri gukuna gushagurite ni shesheni hakuye nawe Inoro FM. Mugabosho regwa no ajabo ira ditodito muno makiria Jamo Mwanyathira ithari ri kana deke eno etikira. Tukoro tukibonga bonga nawe. Tukoro tukiara hurana tukiro tukira na welcome. Amunie nawe tutiriga ine thini watafarira ya Rashuria. Turiga nawe ro muthenya mwaira. Thini watafarira ya kuihuria tukirina Joy wa Masharia. Leo ni siku yako
racoria kuguru reke turane welcome amwe ukire mundu wa bata na ni ngenaga muno rira turaraniria nawe thimu ciako ciothe ikire woni tuambiane welcome sindio atiriri be na Jomo wa Nyabira wona guo kuri ati niki tureka ni tutwarane ikinya gwe kinya tafarira-ini ya Racuria na Jomo wa Nyabira. Bas ati tutangaja tunasonga hivyo hadi tamati mutirere tubonga bonge kama hambujisikiliza watu mtokoro hidra kenda mastori mahami haya mudo wetu Njoroge Mwashete kumwe na wakuria wetu riri mzee wa nyama ororege Njoroge mtetezi nimekuona pia nawe asaira msegeshira ama yori man akiri hamwe araturaje mutusonge nayo hadi tamati maiko degwa kana waru muturu ndiciago wa bei ni ndakuona jamo we mwega ndi mwega muno makiria utini mudo wetu riri program ni jaga fio Jomo ni Steven Kago akiri kuria mwena wa Kairo. Okay, meko njogu akivire thank you pia nimekuona hata wewe ni mtu wa nguvu tena sana. Hello Inoro. Hello. Jambo, good morning. Hello. Shitutige withani hamwe. Ajira Jomo muthi okana miaki orokuga tu na ureke ndagwire ati ndikire ndeika muthenya wa muthi ngajaba koze ikinangira mweno yo tuko tukibonga abonga hamwe story orogu ki easy turukire muthenya ne wa Sunday morning ndiria muhono ku by the way idiragwa siwezi kubali kule gwitu Karuga Dumberi tuko salama Ndo Sentana Joachim Catholic Church ni wasalimia tena sana mtogoletio nishi ya mani wito mudu ogwetu makomige dhile mudu gwetu omega muna makili tuleshara wito wakuna Sentana Joachim adhuria kuria kidogo wito CMA. Hello Inoro. Jambo, good morning. Good morning to you. Atia Nema Mamo nyuzeka Nanga iguga kena Adira koma Ndogetikire Adira koma guthikiririo haho Asante wega Ena masadeki mothe masadia mukuri matiga komeo na Njoroge wa Kihuyo na Njoroge wa Kawangware. Yes. Na Francis Gasira. Asante wega. Na mukadia na Twaji matiga komeo. Welcome. Okay. Thank you. Bas igwa gatukiaragia nawe akigwa onawe ati dugikomete na ndwetikagira gugikoma ni Jomo wa Nyabira na Bosco. Hello Inoro. Jambo. Good morning. Kama sikuti Inoro. Yoku ni kwa Inoro jitagwa Jomo wa Nyabira ni we ugwitu atia Atiwe jitagwa Mainai. Enda kanya mudereda gukuria. Juria nego gucokeria. Atiriri. Fatalize no ya thirikari ya hindi ciothe ni ari wari na ya gwithirio bai kachiki matana kwa koni. Hello? Gunia ya fatalize ri. Radio ni thirikari ngirigire magana matano okuna gutuika ndau wanja ya kiria yo horo. Hatiri rondu tangaja mogo kuri mucio tugino tana. Riu fatalize yo ri. Na ngalini ndikaga mwana wa Mombatha. Na ungiuma Lamu ukiharurukite Kilifi nginya Kwale ri nituna turi ogikuyu gukuna turi magambebe. Yes. Na fatalize gukutari gukugutiri. Na guku ni turi tangafa na weta kwa chani wa Kwale for example ni ndikaga Kwale. Maheanite mbembe ta icio no ndungiona handu retirwo fatalize yo tondu guku andu metiketie turi magana thina mikoroco na gikuyu gikuo nginya cimbahiro ikamba ire magai mbembe no indu ta ucio ndungioneka gwiciria undu ucio ni ukwenda wikire kuria mwena wa matangatho onehu na kono mundu gwitwo mutahikagwe. Yes. Amenye horo iriku mihudetwe yo ni tondu turi gikuyu tukigurire mugunda guku na wari mabembe hindi ya ura ni cigikuraga no riu ndungigwa horo wa fertilizer yo ni ya Rift Valley na gikuyu gitu ni tuikaine na kurima orokuga tu bari mite muno no riu wona riu
ututocio uthondeka gono wa Rift Valley atwanjira we mwena uri ko muthuri ni taru jikara handu etagwo Ukunda koguo ndi Kware Ukunda Kware wona yes rĩu maũndũ ta macio nĩ mwagĩrĩirwo magekĩrwo akorwo nĩ mũtahikagwo agakĩmenya kĩndũ kĩrĩkũ tweho ĩni ũrĩa nake mũndũ wa coast augaga ateterwo port akaheo kaini kamu nĩ hĩndĩ ya taxi ya port yes tondũ taxi ya port nĩyo kahũa ka mũndũ wa pwani mũrĩmi wa Rift Valley nake nĩ wa mbembe yes rĩu niĩ tangi ndĩ mũgĩkũyũ na ngagũra mũgũnda gũkũ wa kũrĩma mbembe no igua niĩ ndiũĩ gũtaga thamaki ndeto ĩyo nĩ ngũmĩnengeria mũndũ ũgĩtwo mwarimũ mũcio wa mũgambo wa mũrĩmi akorwo akĩmĩrora na njĩra ngũrani one mwarimũ mũcio yes na mũtahikagwo nake akĩmenya gũkũ no kũrĩ agĩkũyũ kĩrĩmaga one hu na gũkũ Mombatha gũtirĩ ũkarĩho bataraitha ĩkĩrĩrwo kokonati kana ĩkĩrĩrwo mũnathi kana pizza yes Ibi tuli ado ici no gabazi na bebe kama ntendo gũkũ gũtikoragwo na long rain yes the short rain kabisa gũkũ kwandagwo katumani na rĩu ũngĩkorwo nĩ ũkĩamũĩte kũrĩma nĩwona nĩ ũkũthondeka kamũgũnda gaku ona korwo nĩ katumani ũkĩgethe nĩguo dadi yeah asante wega ndeto nĩ gũkorwo ngĩmĩtindĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na njĩra ĩgwete nĩtware na wĩra mũtahikagwo akorwo nĩ gavana wa Kware etagwo Achani umwira hena mbembe akamenya gũkĩrĩkia bataraitha one hu one wengi baba itu ndakera mũno nĩ kwario mũthĩ ikũkwaino asante wega aya good one tuthite wega thalitha igakĩhĩtũkia ndagĩka 27 atĩ kũrĩa Kware ona nĩ marabatara bataraitha tondũ nĩ kũgitwo gĩthiĩte gũkĩgũra mĩgũnda na gũthiĩ gwetha mĩaramano tondũ tũkĩũĩkaine ithuĩ na gũtambia ndũmĩrĩri na gũtambia ndeto ĩrĩa yagĩrĩire gũkũ Inooro rĩ ĩyo ndeto rĩ nĩ kũnengerwo the relevant authorities ũkaha mũndũ gwĩtwo Shifter wa Maria tuthiĩte wega tabarĩra nĩ yakũra ciũria njĩtagwo Josh Anyathis oka Shifter wa Maria marũa maya ndari nĩ makutima mũndũ ũngĩ tumũrothome wĩonere nyũmba nũmunderirwo yendaga mũthingi mwega ndagĩtarĩwa mũrimũ wakwa nĩwe ndũkoige nĩngĩnĩia kana nĩ gũkwenjoi nĩkũhutio hutetio harĩa hutagio gĩtũmi wĩ mũthaka wĩna indo ciothe nyendaga ndagĩtarĩwa mũrimũ wakwa nĩwe ni ndawa ya ngoro ĩno yakwa ĩnina irio cia ngoro ĩno nĩwe aiya ndawa ya ngoro ĩno yakwa ĩnina irio cia ngoro ĩno nĩwe mwendo mama Noni ejoy ma Nendarete matuko ngagara sunya na mieri Ngagaria gweka ithabu rĩa gũtara Anja ya ithabu rĩakwa mbere na thutha nowe ndawa ya wendo kwaria na mane wendo Reke ngũinĩra ndari ihũa rĩakwa rĩa ngoro mũgambo ndũiragwo reke ngwĩre arĩa rũkirĩire heragwo nĩ hariku mũrimũ wa wendo ndawa yaguo nĩ wendo ĩni ndawa ya ngoro ĩno yakwa ĩni na irio cia ngoro ĩno nĩwe aiya ndawa ya ngoro ĩno yakwa ĩni na irio cia ngoro ĩno nĩwe nyuguto witũ mwĩrage ũguo ma mwendo hingũre ngoro nyone merirĩria maku mwendi gatungu nĩ kwenjera matunda ma wendo moimaga wendo-inĩ mũrimũ wa wendo ndawa yaguo nĩ wendo
wemenyerere ndukanarerwo njuko aya morona kekanitha maitheragia ciene ciakwa imaremete wathaka nangi ni urikuithio bunda ni ndawa ya ngoro ino yakwa ni na irio cia ngoro ino niwe aiya ndawa ya ngoro ino yakwa ni na irio cia ngoro ino niwe nyoks hau niguo ma yani matwaragwo thibitarĩ-inĩ wendo harĩ moigaga kabagũkua niĩ nĩ ndarega kũgwa magerio-inĩ tondũ ndawa ya wendo tũtĩkĩtie nĩ wendo harĩa andũ matwaragwo thibitarĩ-inĩ wendo harĩ moigaga kabagũkua niĩ nĩ ndarega kũgwa magerio-inĩ tondũ ndawa ya wendo tũtĩkĩtie nĩ wendo ni ndawa ya ngoro ĩno yakwa ni na irio cia ngoro ĩno nĩwe aiya ndawa ya ngoro ĩno yakwa ni na irio cia ngoro ĩno nĩwe Danieli mũgoo wa ngui igua ĩna mĩguĩ wa ndegũ Nevando kijana mjanja Naguji Ewa Keriga Big West Nyoka Mimito Okay Wakarao Emondo wa Moi Kimori wa Mubu Itini ya Jero wa Mushongi ndawa ya ngoro ĩno yakwa ni na irio cia ngoro ĩno nĩwe aiya ndawa ya ngoro ĩno yakwa ni na irio cia ngoro ĩno nĩwe Senge wa Fred Commandos Ongeithirio wa home Bogoro ena ndagĩtarĩ Maina Kĩragu Newendo Noro FM, shesheni yawe. Nejo Mwanyathira na Bosco nitutwarane ikinya gwa ikinya tabarĩra-inĩ ya Racuria na Jomo Mwanyathira.
Waimagaraga aratakwa awesia nyina no swire sama Roitogi tonde borori mwega Nera leoreri na twatana Twakundaga kamwe kawaine Twiroragire Kilimanjaro Twakundaga kamwe kawaine Twiroragire Kilimanjaro Twina gathu Gathu wa meswe No lirikane Moto kubwa Wagatete Ugoka kagutwara Kavoro kamaito mena ngoge Na jeni nyina wako igakwa Na iguire makehe anerera Na kavuna karo na Fatuma Maigaga goko ithuĩ tũtinoima Matatũ twarĩte Amboseli Maigaga goko ithuĩ tũtinoima Matatũ twarĩte Amboseli tuone nyamũ Gĩtaũ mũthuri ũrĩa ũtana Ngai akũrathime exhauster Na wĩtĩkĩre ngũtũme handũ Kwĩrĩria ndicera kwao mũciĩ Mũthũngũthĩre warĩ mwana ũcio Nĩ watũmire njarie gĩcaga Mũthũngũthĩre warĩ mwana ũcio Watũmire njarie gĩcaga na ngisha tiki Na ngisha tiki Yaninga maruba Gĩcaga Baria fo Mwaki wa Ndarama Nĩ ũyũ ũguo Habari ya fo Nangisha tiki Eosio MK Waziro Moto kubwa Shwa Oga Wamukari Ulio Nyahuru Navarro Kevali Shwa Moto kubwa Mwakika ng'ombe Nĩwĩrũ itũgĩtũhe Ũrĩa mararo mũgatũrekia Ekũrĩa Naikuru Ekana mwarimũ Kabii Mene John Mabias Kũrĩa Kongo Shwa Moto kubwa Yeah. Atia Nĩwaigua gĩtaũ wa digital gĩtaũ wa digital akĩrĩ kũrĩa mwena wa Gatundu North Kamwangi ajira jo mũno kũracuria tũraracuria niĩ nawe hapa mdogo ũcio etagwo MK0 rwĩmbo rwega mũno atukinyirie wega ndeka nĩ kĩbaũ ciahande wega thaa mũgwanja cia kĩroko gũkũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM ũcio tuginotana niĩ na niĩ njĩtagwo Jomo wa Nyathina tukisonga nayo hadi tamati Guragode mũrangĩre mbaru by the way unajua hivyo ni Jomo wa Nyathira na Bosco Bosco kanirangira pande ile ingine good ririkana ruciruci-inĩ 1.5 nĩ ciaku nĩ kwanegererio nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũira othe makĩrĩ mĩtambo-inĩ ona inyuĩ tikirai gwĩkĩra kana kũgũra voucher cia juu kwa wĩingĩ kũhĩtũkĩra paybill number ya 525241 akaunti nĩ kiugo Inooro mũcio tugino tana wĩkĩre kiugo Inooro ũcoke wĩkĩre ciringi 100 na pin yaku ũcoke ũhorere oro hau sawa sawa mũrugutwo kuria Maina
akija Jomo tu hamwe kuma mwena wa Thufukia tukupanda panda kabisa. Aja Jomo negia ko asante sana kumwena wa engineer kulia na kula Juja Master. Ndona mejeshi ikiriko sawa sawa. Hado marathi na mbere ukihurira andu thimu makitaga tangathia Inoro. Ririkana ati mutangathi ndage kuhurira thimu atari mitambo-ini, koguo riria ukuhurirwo ni mundu ucio igwe ndari mitambo-ini, uyo ni conman, unasonga bali na yeye kabisa. Kamya urorete gwika atia, urorete gwikono mundu wetikira ukono ukionaga amavubo bas iraga ya mudumwe thia kiroko gituka ngugitedi gukorwo ngiriha na mujeci wa miae tikari Bosco na mujeci wa ama wake ama ada kugesi jamu tunajua mko na nani hawezi jua brother. Yes sir. How do you do? I'm doing very fine. Thank you muno. Ndakira ni gukuona. Na ndakena. Tutiregaine teka tiriri ngororere nyamu yo gutwo microphone iyo oro ndagika ciga nona sawa sawa. Mirore ngorora ni gatukoro tukiri fiti nie nawe tukoro tukira curia ithuo theririkana ati tena mujeci haha chatuangalia hii microphone. Ati brother yedikire na uru teka wega ugeithie muthikiriria ondu mwe na mwiroreri uri uratwirorera kuria live. Alright wabe ni ngeithi nyingi muno muthikiria wa Inoro FM. Ni ngetwo Bosco oyo no guy kwirito mwena Bosco Bosco ni uri we mwana uri no igite security kundu kuriku tinie we ndu ati Bosco Bosco ni uri urakoga uri wina ya mana gwini weta Bosco apana okay ni gagitwo Nerzi Bosman kabisa kuma kuria githunguri na ndakiko gikinya guko mitambo-ini tukia tumurangire atiriri ni githunguri kana ni miguta? Ni githunguri miguta kwa maiko hari anyaga kugura njira nguhi wa gwitu ndi wakwa nyi onehu turia kumwe ogwere gwogokire tugwitithania ni nawe ya mundu mwe kwera gwethia gugutuka au nema na nikio ni nyonire wega atiriri uke turangire nawe nikitha tumagara ha rucini tukiainukanie ni hau nema tuna ndagweta Bosco irarikana handu ndahutukia na harugongo ndona hau gate ni handikitwo Coulson Lot Wailer on duty Coulson Lot Wailer on duty ucio ti mundu ni wariraga ni gitiri ya nene ni wirarangira kundu ku Rutwira Lot Wailer ti woci meni cia gwito no iturangire mefi umiyiguragire thiete irokaga rucini ikoragwo igicokithia ni kuona bado riri ni kumenya ati nyamu ino ndiraire kundu kuriku ndiraire kundu guku to no kumena hu na micege ukarigo micege rutire ku na ne irigita mucii au nema ndae na ime ukamenya ino ndiraire kirangira ndiraire kiurura ikayukithia rucini komithia hau nja nditekoragwo na thai nikoragwo na timing yes ni we ginya thaa iria ukoragwo giukira menyaga niko kimenya uyu ni ukira thaa 11 onehu 11 ni amba kaimanja yes na kinyatha na gafethiti akiumo guo kurwo ndi hau na nguge rimwe yes ndimu ni atiraire guku ni tariri yes tene he ka advert kihogo ka ihiga rihoria tos menio ka gacuria tos haria atinde githiuruka rurigina atinde githiuruka mundu acojia mwene acothia njari akona sojari okuo una wariraga ni timing ni umaga nja 11 kumatua igakuga meri gukunia ati matura gukunia i matura na hindi ithiete ngongo na ngongo tugiru toko kwa nyini kwa maiko nyamu ithiete ginya kugundu itoko muthai ni rigete ko muthai na garikia macuguru mayo he murembo thia kurora ona garingi ugakora riri ona ni kumanyaga ona tugutwaine yes igathii kageithia yanyu utwiri atia
Nekahunduka. Ukagururia matura. Gacerio miguta. Soka kwa we githari tereke njikuruke. Ikaharuruka. Riu ici no cia muthemba uria mbusku no wa hau. No wa githemba kiriku? Iki no wa githemba kiu. Ni iria ciakaga mwihoko wa kuria ta wa wahorio. Iguteiyo guo hau nja. Tawa wahora ikamenya woi. Na riko ria kanyirwo ikamenya riu ni mararira. Ikamenya ni ararira. Na kwa andu angi macitecaga muno by the way. Yes. Akoraga ati ngui iri yakiria giatigara. Riu muthenya ucio kungia gutigara kindu ni yakirarira ma. Wekirwo irio uguo kaigwa mamu wanyu akwe no tigerie ngui. Ende ona nduhunite. Kai no getigerie ngui. Arabu ri icio cia gicagi biũ ri riu cio mĩbiri nicio citagwo maritwa mahana taigua ma mundu ri mugo icio ri icio ru nicio wonaga mĩte maingĩ na maingĩ ri itirĩ ndũgũ na nyau nĩ iruaga nyau nĩ yudaga nona yumbũthĩtio kuma riko itengarithĩtie kahamba mũtĩ igũrũ stingikarania jemu no ucingĩrĩru atuchiwawa ri na rutuira ri nĩ ũkuona igĩthaka hau na nyau niko no rata wiho na connection yeho nĩ cikaranagia niko naikiria ma story hau wadikania riri kundu ndandĩkĩtwo na gũkũ runda Waitonga ari gardena riu muthenya umwe ri rucine ndokira ndathambia ngari wega riu ri ndiakire nĩ gũkanyĩra gate akorona gate ya kianda ya muciĩ na driveway na ya kuria rugongo kuria bara riu ngui yaku yaikaraga hau driveway no kuru ti mibi Timofi ici cia maguoya ino yenjago ya maguoya iho we yenjago taburi ici je ma German Shepherd one yaimeragia guoya na nyau ya guku nene ile mare manene ona manyau meho maika mukawa-ini nyau nene na guoya ogwe hana te we ona atara gucugia uke kuge na itireaga Nyamu ne tigagira kwehia na itireaga mbia itiraga mbia by the way irio cia customer ona yathia kagurirwo irio packed na yari na rumu yayo iyo ya muthungu ucio na yari na rumu yayo yandikitwo hau Rogers Bar ati ni ko yakomaga na gatanda kega na no nginya akahura hurire atharaga ngui riu andikirwo koraga ngui wari wira wakwa wari ucio koraga ngui na compound na tumahua tondu riu kwiragwo atiriri tari mundu angigura ngari tu ngure ngari ngunengere nona matatui ukiuga wandikitwo wira niki no ni matatu iyo riu waroraga ki ngui wandikitwo ndira niki ngui yo atumite jikare kundu ku koguo nginya na mundu ucio waku wega na muthenya no nginya ngiamekithirie mazoezi tuthiuruke ku nyumba one hu audi tutengeretie gwe kanyu mathutha yoke kugitiga babite ko pagi muthenya mwe ni ndokira ngona ati ni wana ni ndiotinda ngirura guku ngaikia kamubira ona kagi ni kiharo ni kinene gakanyuguta ndio gukanyuguta hakuhi na dirisha gitonga gia komaga no ni rucini tene one hu ringi gitiokirie tene ni thinacara ni ndithi ringi gukiuma igiri aigwe yagamba pagi kamenya amenya ni zoezi ireka mwanake ari o wira riu muthenya uyu rucini ri ngiriganirwo ni kuhinga kageti wega ndindaiguire kugireirio kiigua maugireirie maginya ciana igua kari kigakwa hea ngithie ri ngui ri ndigitindikire gate ndenda kuingira na guku riu yenda ukagithana uthaka ni gikinyire nira ya zoezi ria utengera ri nirakuririkania mugathake andirikania tugathake nayo warunyau Rogers ri nyau si urume wiho ati uri ngihura ngui ya territorial riu ni weyo ni akiona ngui yukite ikimitunga cigakirwe ndaiguire nderwo this dog will kill this cat and you will go to jail kirigwa gai Never to me, Joe. I think we dekora. This dog will kill this cat and we will go to jail. You wa maka. Kiri go jail. Do yete. Wa vire do agui. O hero nyau. Ai titaro hero beja.
Acokereria. Aitoroherwo mbeca nawe woherwo ngui. Yoherwo ngui. Ani ciaragwo wega by the way. Yes. Ogia nyau ino ni athia nginya clinic. Eta kwi hindi mathite makadiga kuu magathie majuma kadiga kuu. Nyau ngiona ndiraria. Ndamihingurira hindi rauma. Ngihura riboti. Yairirwo hau ndagika. Ni ambulance. Ni ngari hakuhikirwo king'oethie kigambaga. Na ithie koma thikũ 3. Ya korora nyau yanyu thibitari. It has been admitted. Cia gwitu ya kwanyu ya gwakua no menyaga we ndwari. Oh. Anake erwaragia na ekehonia. Ekehonia. Ndi abatara ndagitari. Ni rigagwo ni ngari na ega kainuka. Egu ya kwanyu. Kurigwo ni ngari. Na kainuka. No mikore hau nja inigite maguru meri. No irakuga. Kirita hau ekehonia. Si na ithia ikadimito. Onehu. Akona nginya matwara nginya thungura clinic. Ari horo gathungura undorete niki? Urakĩrithagia thungura ĩno watwara haciaku. Arora nĩ gũthĩnja. Henya tũgathiĩ kĩmandi. Ũkamĩrĩkĩria. Wega tu. Igwara kwĩragwo atĩrĩrĩ, atĩ rĩu Agĩkũyũ rĩ, ithuĩ tũrĩaga ngũkũ, either wĩ mũrwaru kana ngũkũ wĩ ndwaru. Hau nĩ ma. Atĩ either wĩ mũrwaru kana ngũkũ wĩ ndwaru. Rĩu hau nĩ herĩrĩrĩrwo. Hau nĩ arĩhurũkĩra. Nĩ kĩmwe gĩacio gĩkue. Onehu. Karibu sana. Njĩragwo Njobu wa Nyathira. Niĩ ngetwo Nelzy Bosman. Bisari Tamati. Jojo. Papa Toma ngui yao. Nama Jennifer. Simu. Please. Hello darling. Sema. Jennifer kwaria mane kwendete. Asoka ngenda mucie wanyu. Tukendana na ciana cianyu. No ngui yanyu nĩ thũire. Uyeyo yanyu nĩ thũire. Yendaga kũigua mũgambo wakwa. Ĩtũraga ĩndũrĩkagĩria. Taĩri cia maithikiri yakwa. Gũgũtũma kwĩ ngui ĩyo yanyu. Ũmĩre nĩ mũthoni wanyu. Na rĩrĩa ngoka ĩngũgĩire. Ndũgakũracia no ĩkowo. Ekwakũndĩra ngĩti-inĩ. Ndĩreciretie kũgũra mũthĩ. Ĩngĩkangũgĩra ngamĩgonia. Ningĩ ndĩrarora ndĩrona. Ĩgekaribe nyingĩ racia. Ĩngĩigua ngĩgwĩta kĩhingo-inĩ. Yũkaga ĩkumĩte thutha. Tũkĩario ngĩtwo nĩ maitũguo. Ũkoraga ĩnyingatĩte. Gũgũtũma kwĩ ngui ĩyo yanyu. Ũmĩre nĩ mũthoni wanyu. Na rĩrĩa ngoka ĩngũgĩre. Ndũgakũracia no ĩkowo. Beni. Ngĩona ta ĩkarũma mami. Tũgĩũka kũracia. Ndĩretĩkire nĩ thũire. Njũkĩte na choma ndĩmĩonge. Kũmĩikĩria ũrĩa ndĩronirio. No uge rĩrĩaga mĩramba. Hĩndĩ ĩngĩ ndokĩte ngakwaga. Yanjĩtĩire mũrata wayo. Toma njugaga ndirĩ ihenya. Ndahĩtũkaga bonda. Gũgũtũma kwĩ ngui ĩyo yanyu. Ũmĩre nĩ mũthoni wanyu. Na rĩrĩa ngoka ĩngũgĩire. Ndũgakũracia no ĩkowo. Unanichekelea Jennifer. Sorry. Hakĩrĩ kĩndũ ĩtendaga kuona. Yendaga kuona ngĩgũkici. Nĩtayonaga ngĩkũhenia. Amĩiguithie ningĩkũhenia. Yetĩkĩra niĩ ngakũhikia. Ũhiki nĩ karĩa wega. Ĩcinĩrwo nyama kiro 4. Na ĩkĩrĩrwo kachumbari. Gũgũtũma kwĩ ngui ĩyo yanyu. Ũmĩre ndĩ mũthoni wanyu. Na rĩrĩa ngoka ĩngũgĩire. Ndũgakũracia no ĩkowo.
gukisi metayo na aganye kohenia tameigwithie ninge kohenia yetekera ninga koikia oiki nene karia wega esinero nyama kilo inya na ekererwa kachumbari gotoma kwenguye yanyu Jennifer umire ndi muthoni wanyu Jennifer na riria ngoka engogere Jennifer yukakura ciano ikowo. Pole sweetheart. Sawa. Nokai. Emwanya na gatare jini. Kasoka gona nengui. No nengui jurumono. Meithia mwalimu wa babos. Get our canteen. Doke. No menye no ne juru. Right one, thank you so much, a good one, Papa Toma Guyanyu. Yes, ribone duwega muno ratukinyire dekane ithatu nigetha cihande wega atha mugwanja guku cagurite ni sheshe ni hakuhe nawe ni ejitagwo Jomo Wanyathira na ni geto Nerzi Bosman go kone tataguga Bosco one natabana Nerzi Bosman tamere muthikiria tutafarira ni akura curia sawa sawa ni tafarira ni akura curia uracuria ra curia ni al ni ke gwe hizo ni ziana gia we ala na elo towe wika na esi na sh hizo ziana thubura thukure ke gwe na sh ona hara ndari mwari ndona amaji gutheka ona itanjeti mami no riuga chi na cha no riu makimenyera hara ingianjia na ero ona are ukorwo ero ndajia nara ona ara no gutwiko ero ti no tiganu ni kwa tuciarirwo na mahe mara tukinyuaga mai mara tunyuite ra tunyua mahe maruiru ruiru dam nikio ngigwa ru nie nawe no tukorwo tugikate nie na referee to tunyuite mahe makiria maruiru rivaruiru no kore rurimi rwitu ri rumenyerete ara agithie muna mundu gitwa baba koi ndageithika akijira Jomo karibu sana kiri kule mwena wa Gatitu Nyeri ori mwena wanyu ikithe mechanic ni akugeithia ndageithika muno Helen Ma Ignatius ona kene akugeithia muno makiria ndageithika ana ugeithitio ni mundu gitwa Kamane wa Kirere ni njo yake mitambo-ini na kiuga atiriri arahurirwo mundu gitwa riri mundu ugwitwo Murithi wa Kang'ara niwe ciamanu wa macambiki ni sawa ni hau ni chojo kuma mwena wa Thubukia ri mundu akiuga hadi tamati ucitagwo Mama Njoki akugeithĩtie muno makiria no ageithio ni mundu wa gwitwo Maina wa Dabeli ni akugeithia ciamo kirotu Dabeli no ri wa haria kuria National Theatre kuria kwa Damobi Productions na mundu ya nake ndi ari wa kuria gundu gwitwo Mwimuto kwende ndi ari site na kou atuika foro wakwa ni atwendagiria gacuru thainya turakimenyana ni arathikiriria na njira ngugeithie muno ndeto yo kiri njaga makiria riu ri nigatombe turugie ithaa ni sawa tondu thaa ici ciandite wega ni thaa 7 na mathaa uramenyithio ni muikari wa Mwimuto Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda
onoro ne inoro ohege Sheshenia ondo ile wito Ona muroka irete inoro noyo era sinamohu Nakae moge nemotare Inoro FM Rembesha maisha Wehotane rembesha Rembesha maisha Wegorira bocha Nashiriki kanale mwetu Hotera pepe number 525241 Account ne Hugo Inoro Wehotane rembesha Kirimakana matatu Kirimakana matano Milioni yemwe Milioni igere Milioni itatu Rembesha maisha Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Joe wa masharia Kaiwa etianjera tondo warogama Okeoga toyo wa iya kwene Nike mofuto eka wayogete guothe Nike gia guita tondo anatoregedha Inokera moka guocura iria gegwetha Iganyone onywete njoinde thiraga Utindewe ambete na gethongo kenge Inokaka nokore mukaguone iro Tondondera kuonire na kaiki kero Shikoni ora senjiri origire tikega Tomadhafu gekite nikare na future Wahetia kuina mani ogutigo ore kionje Inokera moka guocera iria gegwetha Iganyone onywete njoinde thiraga Utindewe ambete na gethongo kenge Inokaka nokore mukaguone iro Samboro Muere inoke Munyakane wageire ugithoma wega Kawera nako kiono kamushara kega Ndurere twana twaku toya gũgũteithia Maithagia gĩtĩo nĩ ore inũkĩra Inũkĩra moka guocera iria gĩgwetha Iganyone onywete njoinde thiraga Utindewe ambete na gethongo kenge Inokaka nokore mukaguone iro Ani moi Vama diaspora Megoda Raishire ngathi ndũrĩ wa mũng'etho Kuma warutagataga kwĩhũnĩrĩria Ũmongũrũra gĩothe ũkamagũrĩre Kĩotana kĩinũkio wĩinũkore wika Inokera moka guocera iria gĩgwetha Iganyone onywete njoinde thiraga Utindewe ambĩte na gĩthongo kenge Inokaka nokore mukaguone iro Watu wandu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 nd
Maina wa Afro Country Studios.
ceceni yaku we. Good one, thank you very much. Bro, to Joy wa Mashoria. Riboro kamo no ino kira mo kagwa. Bro, nyimbo sina go hau kaina. Okona ruginya tari worero. Tari de man. Age, dakahiki ka utikega. Atiko kana bajega. Age kwa mwira re. Ni gucoka studio. Akuinire. We muhegeca ni haha oro gute omiaria-ini. No kara muna ifuku arutaga. Akaja kwandika. Na rucio studio. Na riboro kaki. Ukaro igwa rwigija kiria riruo hiti ri hari on top akiri niguo niko igicara muhegeca ni ro kidogo kana ikara riu he nyimbo igiruta rutajira wi haria bithi DJ gucikite DJ sokia ringithie ru ndukira mukaguo tara we tonginya twira tuinuke umau Shadau. Atara tuinuke wewe twe gwaku. Twainuka urazi urari hona mbeca iriku. Ni mbeca cito. Kio turanywa. Ituinuke we inuka. Inuka ari we. Inuka ari we. Ni warikia wira. Warikia wira. Haya bas. Kodo guku tuheanaga mbeca Tariu ri rucio rucini ri he mundu tukanengera ciringi 1.5 ndungata ya Ngai okana rucio ri ino tabarira akimuriri ndukaga moko matheri okaga na 1.5 yes kaya no rucio rucini no ithu na ithu haha ri tugatigirira ati muthikiriria ri ni tamutindika thiini wake wadru ithaka gwati athake ni paybill number we nduri waho ndu wake ona ndingikienda 1.5 ukurikia maguru guku ri uranona cio biu ni undu wake ona ndingi na bata nacio wewe wa guku ruwe ndungiria hau ni hakirituha korwo ndunoka ri no ucithakire bwana uriku no ndainuka no thake wetiga tu no okay we ndungihota ni cia muthikiriria na tondu we ndurathikiriria we ni kwari ndakode mucie ngithikiriria ukiri wa Inoro wigikirutithanitie na ithui orira bekiritithania na ithui mukorano nacio ndakinyita riu nyita ndeto ni cia muthikiriria 1.5 kuhitukira paybill number ya 525241 account name ri ni kigo Inoro sawa sawa mundu akorwo ebangite gwakorwo wi ukuhireirie ni wigire draw-ini wigwatire 1.5 atina ni rucio rucini ndungata enacio no goka nacio he mundu yani ugasoma tithio 1.5 na acoke ahorwo thimu bururi wothe ukirite ki gai kwa andu maikorwo na munyaka ni muthikiriria ena munyaka to mbeca ici ni ciake ni ciaku we muthikiriria we wakamano wakirere mbeca ici ni ciaku mwangi njogo no ciaku kana muthuri wa riri ukoragwo haria Turimoro turi kugitagwo Turimoro itagwo Turimoro na kuri moro gwiraiga mall gwiraiga mall Turimoro okay na stigigaya niyo ciheo ndu ta kiria ta tatu mundu matano riu ri o muthenya tabarira citu ciothe ri ukoragwo na mbeca okay riu muturio kana 1.5 ucoke riu thiini wa ngogoyo ri kuri ona mbeca cigahaniti uguo tabarira ciothe are we together good one yes hado kujira kundu kou by the way giukari yes yake guire basha manenos that's manani na mejesi migidari gwatiriri ni ko mejesi ene rathi abata na ivasha yake guire todo ne ke kuri kwena
makari maya mathia mararamite kurarama metagwo Subaru. Subaru kana Safari Rally ticio icio riu Safari Rally ici irambata ni Subaru Subaru boys riu kaira kengwire ona tarau haria Kencom hakuhi ngarure meciria ona nduguka nyambate utiga wira uthie Naivasha ni ingiathie ma indo ina cio muthuri atiri ona kia ndigithia ni riri Gen-Z raiga ndiri wira na matiri na mbia they are unemployed no reke ngwe ma Gen-Z akirimo marambata maihũire hau na mena mbia na maraiga ati guti matiri mawira reke njũrie atiriri tondu we wenda kurora uguo ri ni urakuhĩrĩria Gen-Z na wani ni jikangetie tumĩaka na mĩaka ni ya batabatĩte ukuhĩrĩirie umwe na guthie ukuhĩrĩirie Jehova waragia ati aragia ati ari oyo uria mundu arathia githiete kĩmĩaka tiga tumĩaka nua kau tora mundu athie kuhĩrĩirie mĩaka nĩguo athie kuhagĩria Jehova mĩaka ĩrathiĩ yambatĩte rĩ nona mĩaka kwambata no guo ũrathiĩ wambatĩte we reke ngwĩre nona rĩu Ngai ũyũ ti mũgũnda wa Ngai na agethaga kĩrĩa kĩamũkenia ti ũhoro na mĩaka ona no ũkũrĩrĩre nĩ mũkenagia kimũkenia nĩ akũnjĩta uyu ndukumukenia thaici rĩu mwathani tuge Ngai rĩu arenda gwĩka rĩrĩ tũrenda kuoya register yake ĩnĩ gũkumĩrĩra ĩrĩ maumo na thiaga ta rĩu we tondũ nĩ ũrĩithagia rĩ ngũkũ rĩ ito nginya rĩmwe nĩ ũthiaga kũrora nĩ cigana nĩ mũndũ nĩ acitaraga kamĩa rĩu nĩ ngũkũ na njogo 4 mĩera nĩ 3 ũikarangĩte hau konai ndamisi gathubu na kwenda gathubu ka mwera ũrarekia ũkorota kĩ ũkorota mwera ũmwe no kagĩrithia maĩ ndũna Ngai no gwekaga agĩka register yake akamenya NLZ Ngugi NLZ Busman rĩu thaa ici eko Inoro kona Ngai no uge nĩ aboeka mũno agagwĩta tondũ etaga arĩa ega rĩ ndirĩ mwega ũguo kaba gwĩthũkĩra mũthuri ũkorwo tũmehia tũnini tũgo tũmũikarage gũkũ thĩ ikarange gũkũ ũtire mũndũ kĩenda gũkũra na rĩu ona tũkĩrĩ andũ aya marambata atĩrĩrĩ wega tondũ ta rĩu ndatiga kwĩna andũ aingĩ mũno kũu na maganya manjia kũingĩra kuma bathi duches irathiĩ ikĩmetametaga ũguo na to mahota gũgĩkũra njũi gũgĩkũra kĩndũ hau thaa thita mũgwanja-inĩ na mahota ĩngĩ gũthiĩ magĩteng'eranagia na kũu bara na ndikana nĩ maragĩtũthikĩrĩrio nao tokorwo ngari thaa ici nĩ rwĩmbo kimere marowe memenyerere barabara na matwarithie ngari na ũigĩrĩrĩki na matikanyue kĩndũ na matikanyue ndereba ndakanyue ndereba mũno ndereba ndakanyue aya no manyu acio angĩ mũndũ anyue tondũ ndarĩ na kĩndũ aratwarithia hatirĩ na kĩndũ aratwarithia come to think of story ũranjĩra ũhoro wa Naivasha arĩa marathiĩ Naivasha rĩ wanjĩra nĩ kĩĩ kũrĩ nĩ Safari Rally no njũrie arĩa mathiĩ rĩ kana arĩa marathiĩ kana arĩa makĩrĩ kũndũ kũu rĩ marathiĩ biũ gũkenerera mwago wa Safari Rally kana aingĩ matongoretio nĩ waganu ta rĩu rĩ no remi agĩkorwo kwĩna Safari Rally rĩ agĩkorwo niĩ ndamba ndakena nĩ ũrĩa ndona ona ũrĩa ndona rĩu koguo ona ingĩ ao kũrĩa ti Safari Rally ta maũndũ marĩa me kũndũ kũu ta rĩu Nairobi ũmũthĩ therete andũ meo marũgama kũrĩa street-inĩ kũrĩa nja matirĩ kuo mena kũu marambatire nĩkĩo ũkwendaga gũthiĩ nĩkĩo kwendaga gũtĩra wĩra mwanake ũcoka ũnjĩra teithio akũrũ ithi tũkwambata ona ndiũĩ me rũgongo kũu biacara nĩ maranjirie kũrũa kwanja nĩkĩ mararũĩra kĩ Nairobi marathiĩ gũtemanga maratemanga wĩra ndũkona Ngai we
tora gyokia musie tuirende mwetigagira ngona ngomwaleria nume omuthene ndatua mikoa wasiaro mwakinyongithie na tondo manengeitheka no nginya nyumure ngoro nengwiraria ngetagwo papa toma na mwere de bashara ciana ciakwa cimagoro wĩngĩ ũruora kuonacio na nĩnyendaga gũkwarĩria no nĩndĩ guoya wa hiki no nyende warie gĩkũyũ wĩ gĩthũngũ nĩkĩnicoga teterera tũtwarane Carolina gũkinya manene Carolina kemie nginya manene gũkinyĩra tũtwarane teterera tũtwarane Carolina gũkinya manene Carolina kemie nginya manene gũkinyĩra tũtwarane kaka designer ndũndoganĩrie mũirĩtu ũcio please nakorwo nĩndoĩtene wĩngorota ya Mariamu ngĩyohaga na njamu na tũngĩendanire tene ĩrahuanaga gapopi kaithĩte mũtang'oe ndarekererio hĩtũke no ngatigwo ngĩarĩria gĩterera tũtwarane Carolina gũkinya manene Carolina kemie nginya manene gũkinyĩra tũtwarane gĩterera tũtwarane Carolina gũkinya manene Carolina kemie nginya manene gũkinyĩra tũtwarane Ratutura Numeretie mdogo niwajekerire ngoma cia wendo itamenyanagia ndukiumĩra wĩra-inĩ no nginya ngore bara ũngĩhĩtia wage gũka kĩrĩa gĩkaiyũra ngoro na nganyitwo nĩ iboeka atarĩ atwana twahĩti gĩterera tũtwarane Carolina gũkinya manene Carolina kemie nginya manene gũkinyĩra tũtwarane gĩterera tũtwarane Carolina gũkinya manene Carolina kemie nginya manene gũkinyĩra tũtwarane Rita Wandowano ndaiguĩte gũkua ũkuĩtwo nĩ mũtoka ndarigwo ngũtaramaka ũngĩnyitwo mĩgwate na ngahoya ndũgakorwo nĩ wendo wathiĩ kũheana ndakenire Jumatatũ ndakuona ũtarĩ mũthayu gĩterera tũtwarane Carolina gũkinya manene Carolina kemie nginya manene gũkinyĩra tũtwarane gĩterera tũtwarane Carolina gũkinya manene Carolina kemie nginya manene gũkinyĩra tũtwarane Otsetsa ngoma ciakwa no yorere weterera tũtwarane na wĩtĩkĩra twendane nyota wa wendo ndĩnaguo wanyotanga kunyotora na noga ũkanogora ũingĩ
Uingie ndi wanga yenda mundu liongole wiendete. Uingie ndi wanga yenda mundu liongole wiendete. Tuterera tutwarane Carolina okinya manene Carolina kinya manene Ukijera tutwarane Tuterera tutwarane Carolina okinya manene Carolina kinya manene Ukijera tutwarane. Usiende mbali Caroline, jeterera tutwarane.